air. Good morning. Good morning, Njoroge, how are you? Ndĩ mwega mũno, gũtirĩ na Nĩ kaũru. kwega mũno, Ann Kawe on air. Nderorera kiugo kĩa ũmũthĩ. Hey, Na nĩ njigo tũtũmĩirwo ciugo nyingĩ mũno, no he kĩmwe kĩa maitho magwa. Although atũmĩte mĩhari ĩrĩ ti ũmwe. Araiga atĩrĩrĩ, gĩtiga gũtuĩka mũndũ mwega mũno kana mũũgĩ mũno, ũkorio ũrenina nĩkĩ. Gĩtiga gũtuĩka ningĩ mũndũ mwaganu mũno kana mũndũ mũkĩgu mũno, nĩkĩ gĩgũtũma wende gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu? Nĩ Koherethu 7 kamũhari ga 16 na ga 17. Watũmĩrwo nũ? Nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Karũgũ, arĩ kũndũ gwĩtagwo Kagwathi. Tacokera rĩngĩ. Atĩ gĩtiga gũtuĩka mũndũ mwega mũno kana mũũgĩ mũno, ũrenina nĩkĩ? Gĩtige gũtuĩka mũndũ mwega mwega mũno mũno kana mũũgĩ mũno, ũrenina nĩkĩ? Haya, ningĩ tiga gũtuĩka mũndũ mwaganu mũno kana mũndũ mũkĩgu mũno. Ũrenda gũkua ihinda rĩaku rĩtakinyĩte nĩkĩ? Koherethu 7 kamũhari ga 16 na ga 17. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Kama gũtuĩka mũndũ mwega mũno kana mũũgĩ mũno no wĩnine. Kamau, ningĩ gũtuĩka mũndũ mwaganu mũno na mũndũ mũkĩgu mũno no wĩnine. Nĩguo. Ũrenda gũkua nĩkĩ ihinda rĩaku rĩtakinyĩte? Ngai arathime ciugo ciake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen, amen, amen. Good morning, how are you? I'm very well. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Hata Nyokafi wa Nyamakema anajua hivyo. Yule Nyokafi wa Easter anaelewa hivyo kabisa. Yule wa kupa lemon iced tea anaelewa hivyo. Hata yuliyuli wa mituba pale Limuru anajua Mungu ni mwema. Na tũraria ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo, tondũ kwĩna andũ mena tũkaitũ wao. Agathiĩ agathondeka kai gake na hau, atĩ gaikaraga hana, nĩ gakũna, nĩ ka Ngai exclusive. Ngai ũrĩa tũhoyaga na njĩtĩkĩtie rĩ, nĩ Nĩguo. Ngai wa mũndũ wothe. Ona niĩ nĩ nĩwe ũcio. Ngai. Na nĩkĩo nyendete rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Charles Wachira, na ũrĩ rũthikĩrĩria at your own time. Charles Wachira nĩ athire rũraya. Na ndanamwĩta haha hĩndĩ ĩrĩa ndetaga ini. Wĩtagwo Nĩ Tũkũĩ. Nĩ Tũkũĩ. Wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ No, tũkũĩ. no, wĩ Ngai Ngai ũtaringagwo itherũ, no rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Tũkũĩ. Nĩ Tũkũĩ, nĩ tũkũĩ. ngũrũthikĩrĩria. Nĩ tũkũĩ, Ngai nĩ tũkũĩ atĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Yes. Nĩ mũthenya mwega twacemania Tuesday ũmũthĩ, nyumaga gũkũ thaa 4 cia ũtukũ, mweri 23 mweri wa 9 mwaka wa 2025. Mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona wĩ nja ya jamhuri, good morning na karibu sana Inoro Rũcinĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji, tũtarĩrie ngathĩti cierĩ, gĩtwe gĩacio kĩroiga atĩa. Twarĩkia ũguo ũtũthomere mohoro na niĩ ngethenja hĩko. No ta kĩranjĩra wĩ nao. Ngĩcoka ngathĩti. Wakamwĩra ngũrĩte ũrĩa ngathĩti irauga rĩ. Ndigukwĩrĩte. Ũmũthĩ twĩ nao. Nĩ hĩkire naniĩ. Ũmũthĩ twĩna Mheshimiwa Jamlek Kamau wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Kĩgumo, Murang'a County. Arũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Murang'a County, arĩ mũmbunge wa Kĩgumo. Mheshimiwa Jamlek Kamau twĩ nake rũcinĩ rũrũ. Nĩngĩ magwĩtaga kabisa kabisa. Ĩĩ, Jamu nĩ agũka nĩgetha akĩarĩria andũ a kũrĩa Murang'a, andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ na andũ a bũrũri wa Kenya. You're right. Na nĩ ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Beth Kimani. Beth Kimani, andũ aingĩ mamũĩ wa Katutu, nĩwe tũgũkorwo nake. Twĩna memerekia mũrĩhĩre kambuni nĩ Overstone Properties Limited, ithaa rĩa thaa 2 Nĩguo, nginya thaa nĩguo. 3. Ũhoro ũrĩ ha? Ndeto ci haha. Ndeto ĩrĩ ha? Ndeto ĩ haha. One. Rĩu rĩ, ngathĩti ya ya Nation nĩyo tũkwambia nayo. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, thibitarĩ nyingĩ nĩ iratigire kuoya arwaru arĩa mararĩha na kandi ya SHA. Na mũno mũno rĩrĩ borithi na na arimũ. Mwarimũ. Na thibitarĩ icio nĩ ndutĩte mũkana, ithuĩ tũtionie mwarimũ akĩrwo mweri 1 December akorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa SHA, kana SHA nĩyo rĩmũrĩhagĩra. Maraugire, "Ĩ, aca." Tũtikwenda arimũ. Ii, thirikari ĩna mbeca citũ nyingĩ mũno. No noguo arimũ magĩrĩire kũingĩra mũbango wa SHA kuma Dithemba, tondũ medical yao ĩrathira mweri 3 wa November. No rĩu maraigire, rĩu aya maramera atĩrĩ, aya me rungu rũrũ rwĩtagwo RUPHA. RUPHA nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, Rural Urban Private Hospitals Association. Marauga atĩrĩrĩ, ona muoka tũtikamũthondeka. Tondũ gũkinyĩria rĩu thirikari ĩna ciringi birioni 33 iria kũratuĩka ĩtarĩhĩte mathibitarĩ macio. Nĩguo. Na rĩu rĩ, ona thaa icio ũngĩthiĩ thibitarĩ icio rural urban private rĩ, ũramba gwĩtio mbia cash, tondũ marakwĩra SHA aca, ũrarĩhĩrwo nĩ SHA aca. Hau Sha, aca. Hau Ithuĩ kĩanda- tũne kaci. Hau kĩanda rĩ, Wa ũcio Gĩthĩnji. nĩtũkũrikĩra wega twathiĩ kũmuramura Nĩguo. Hau kĩanda Raila Odinga nĩ ararĩ na mũcemanio wa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩa ODM kĩakinyire mĩaka 20, na akĩaria nĩ ararĩire andũ arũmĩrĩri ake atĩrĩrĩ, tũtirĩ twaigua, tũtiiguanire na Ruto ũndũ wĩgiĩ gĩthurano gĩũkĩte, na aratũria ithuĩ tũkoretwo na mehemehe. Nũ wamwĩrire tũtigakorwo na mũndũ irebe-inĩ? Ithuĩ tũkoretwo na kĩ? Na mehes. Tũroria atĩrĩrĩ, who told you? Who told you that ODM will not have a candidate in 2027? We Ũkoretwo ũgĩtambia ndeto na kũu bara. Atĩ Raila ndakarũgama kana ODM ndĩ nũ ũkoretwo ũgĩkwĩra? Ta thoma the last, nona hau Who handĩkĩtwo. told you Ehe. that ODM will not have a candidate in 2027? We ũkoretwo wĩkirie andũ kũrĩa kũnyuagwo cai kũrĩa kambĩ. We ũkoretwo wĩkirie andũ nginya TV-inĩ na radio-inĩ. Nũ wakwĩrire Atĩ atĩrĩrĩ? ODM rĩ ndĩkarũgamia mũndũ 2027? Who told you, Mr. Wambugu? Gũtirĩ kĩũria kĩritũ mũno Ta kĩu. ta Who kũũria told nũ you? wakwĩra. Nĩ tuone mbica the Standard ya kĩmũthũngũ, mũthũngũ mwanake. Ndikwenda kũmũruma ĩ, no Ũyũ mũndũ erĩtwo ambe anyitwo. Mũndũ nĩ atũkire Nĩ maũndũ mwĩkũĩrwo. moru mũno. Nĩ mwĩkũĩrwo. Mũthũngũ ũyũ mũrona hau rĩ, Tao Pukis. nĩ ekĩrwo atigire anyita mũirĩtu witũ kĩa hinya. Twĩkĩre mũthũngũ wĩna shati, wĩna t-shirt ya polo ya blue. Atigire anyita Wanjirũ, Agnes Wanjirũ, kũrĩa Nanyukie, mũirĩtu wa mĩaka 21 akĩmũnyita kĩa hinya. Ũyũ rĩu nĩwe mũthũngũ ũrĩa nĩ twahithũrĩrio, mwĩroreri, ũrĩa watigire agera mwana witũ ngero kũrĩa Nanyukie. Na agĩtiga kana gatarĩ nyina nĩ ũndũ wa gĩko gĩake kĩa waganu. Akĩnyita Wanjirũ kĩa hinya, Wanjirũ na mĩaka 21, na acoka arĩkia gwĩka ũguo agĩikia Wanjirũ ibuba-inĩ. Agĩcoka akĩgeria kũhithwo, kũhithĩrĩrwo. Ahithĩrĩrwo, ahithĩrĩrwo, no Ngai nĩ mwega, mũico mũico nĩ twamũmenya nĩ wĩ ũyũ mũthũngũ ũcio ũyũ. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, Mũrona hau. no kũratuĩka Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ kĩũru mũno. no nginya maabitha aitũ a ũhoro wa ũcirithania, nĩo prosecutors, moke na kĩndũ gĩtagwo strong evidence ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro, ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro cia bũrũri wa Amerika, wa Ngeretha, nĩgetha metĩkĩrio kũrehe kũrutũrũra mũndũ ũcio na mamũcokie gũkũ. Tware wĩira mũritũ mũno na wĩra ũtahana wĩira, nĩgetha mũthũngũ etĩkĩre kuonana na mũthũngũ mwenzake oke acirithĩrio Kenya. Kwanja No mũndũ nĩ ũrĩkũ? Mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Kwanja kũngĩtuĩka gũkinya handũ atĩ ihĩtia rĩu rĩkorwo rĩgĩkua kĩoho kĩa maica kana kũragwo rĩ, no nginyagia mũkorwo na ũira wa kũigana, to kuga mũndũ nĩ ũyũ. Ũyũ nĩwe wanyitire Wanjirũ kĩa hinya na agĩtiga mũikia ibuba-inĩ. Mũndũ nĩ ũrĩkũ? Kĩrĩa kũratuĩka rĩ, nĩ gwĩkũĩrwo arekũĩrwo. Njoroge, mũndũ nĩ ũrĩkũ? Ndikuga niĩ, ndikuga nĩ ũcio Mũthũngũ nĩ ũrĩkũ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩtwa nĩwe Oh, Pukis. karĩ mũrata guo. Nĩ Ũrahithĩrĩra nĩkĩ mũthũngũ ũyũ? Nĩ tondũ Na nĩ mũhithũrie. nĩ tondũ ti mũtuĩre. Reveal kai ngathĩti ĩrauga atĩa? Nĩ ũthiũ Njoroge? wake waribirwo. No anga wĩna njĩra ĩrĩ. Aca. Ngathĩti ĩrauga atĩa ĩno? Nĩ muonania ũthiũ. Yes, nĩwe ũyũ. Nĩ Reveal. ũthiũ wake ũronanio. Ũrarũgama na mũthũngũ ũyũ nĩkĩ? Aca, niĩ ndirarũgama nake. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndauga Kenyan prosecutors must present strong evidence that meets UK legal standards for extradition. Hata Aya. kuga nĩ gwĩkũĩrwo, no wĩkũĩrwo na tiwe. Njoroge, mũthũngũ nĩ ũrĩkũ? Thomera mohoro. Haya, mũndũ angĩenda kwaranĩria nĩthiĩ namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ũngĩthiĩ YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ hau live. No ũgĩkorwo na cia kawaru na wĩ kũrĩa diaspora, bado tutachukua message zako ona ngo wĩ loko. Nĩguo no twarĩrie mwana wa Ngatha. Ngatha arauga atĩ mwana wa Ngatha Mwana wa ũmũthĩ. Ngatha arauga good morning. Mwana wa Ngatha ndarĩ na ũru, no ũmwarĩrie. Namba ya mwana wa Ngatha nĩ 07. Haya, na kaũndũ kangĩ, Kamau, mũndũ ũroka Nairobi ũmũthĩ ekĩre gaburana. Nĩkĩ? Kwĩna kaheho. Na nĩ kũraura, nĩ wakoragwo gĩcicia. Ĩ, Arabu nacoka wakora ngari yoete magũrũ igũrũ harĩa Mũthaiga. Harĩa rĩrĩ, harĩa AR. Kiambu Road. Harĩa Kiambu Na bara Road. ĩyo nĩ yekĩrwo bumps nyingĩ mũno. Ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Ii, bumps O nĩ handũ nyingĩ hothe. Kiambu Road. Ũrathiĩ mita igana bumps nĩkĩ kaĩ? No githĩ yaramio ngũ cia bump ciumĩre igũcoka cieherio. Yatuĩka nduo. Tuoka kahora mũno na John Gacina. Rĩu mũndũ nĩariuma ndagĩka 10 mbere. Nĩ ũndũ wa bumps ici. Tene mũndũ araimaga gokanyue, rĩu ũrakora bump. Anyway, good morning. Good morning, Mr. Githinji, karibu sana. Reke njĩre nyina wa Hirarĩ arĩ kũrĩa Njoro, happy birthday nyina wa Hirarĩ, maitũ witũ, nĩ akinyia mĩaka 80 ũmũthĩ. Wow. 80 years old, nyina wa Hirarĩ, kũrĩa mwena wa wa Njoro, Nakuru County. Happy birthday mam, na Ngai akuongerere mĩaka mĩingĩ mũno, tũkuonage, tũteithage, ũtũtarage na ũtũheage ciugo njega. Happy birthday nyina wa Hilary, nĩ nyina wa Mwangi wa Hilary ũrĩa wa Forward, ena mĩaka 80 ũmũthĩ. Na Ngai amuongerere matukũ maingĩ. Ĩĩ nĩ mũno. Wongererwo matukũ maingĩ biũ. Yes. Nyina wa Hilary. Ĩĩ. Ũkũre biũ, ũikare Ĩĩ. gũkũ thĩ ĩno Ĩĩ. ũtekũnoga na ndũkanogio nĩ thĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ othe akũrũ, andũ othe a kuma mĩaka 80 gũthiĩ na igũrũ, mongererwo matukũ biũ, Ĩĩ. matũre, Yeah. mone magegania ma Ngai. Na andũ acio hĩndĩ ya ngogoyo. Eh? Kamathakĩra Julia Lucy, Eh? kamathakĩra Julia Lucy, John Ndung'u, no ririkane John Na Ndung'u. o mũndũ niĩ no njuge ngogoyo, hĩndĩ ya ngogoyo mũndũ ngaikia 2000 2000. Ĩĩ. Ĩni, ici cia kĩrĩa. Bata nĩ tũmenye kĩgĩna kĩu kũrĩa kĩrauma. Wathũkia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthithi. Thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rungu rwa iburi rĩa Rufa nĩ cirũgamĩtie kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũrwaru o wothe ũrarĩha motungata kũgerera mũtaratara wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ndagĩtarĩ Brian Lushenga augĩte atĩ makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thirikari kũhithũria kana kũhũthĩrĩria makaya mayo na ma kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma mabirioni ma mĩrongo ma birioni 70 kũrĩ mathibitarĩ maya, na oho kwagarara ihoto cia mathibitarĩ maya, ta ũrĩa tũramithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Ona thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na marĩa ma makanitha Rufa kũhe thirikari notithi ya ciumia 2 ĩrũmbũiye makaya mao, ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩigana kũigua. And issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. This is putting Kenyan patients at risk. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie na rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwamba kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru a kũrĩha na mũtaratara wa SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Mamwe ma mateta marĩa mathibitarĩ marĩ namo kũrĩ thirikari nĩ kũmĩtetia nĩ ũndũ wa kũregana na mathirĩ ma birioni 10.6 hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na makinya marĩa mabatiĩ, na oho kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene ma kuma mwaka wa 2017. Hospitali lazima zifadhiliwe ili wagonjwa wapate madawa, vifaa vya watumishi muhimu. Bila hayo, bima ya afya kwa wote UHC itakuwa ni ahadi tupu. Oho thibitarĩ ici cirauga kũrĩ na mũthutũkanio gwakinya nĩ kũrĩha mathirĩ, kuona ithenya-inĩ rĩa macini kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ kũringana na ũrĩa woka mbere, kũroneka ta kũrĩ na gĩoko kĩrĩa kĩracagũra kũringana na kĩmenyano. No maratetia thirikari gũthondeka arĩa maramĩrandũra nĩ mĩkora ĩrageria gũkungia wara, na SHA ĩraregana na mathirĩ maya hatarĩ kũhe mathibitarĩ maya mweke wa gwĩtetera. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩguo ĩcokerere kuoya arwaru a kũrĩha na SHA, no mũhaka thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa marĩ thĩ wa mũigana wa mirioni 10 ta ũrĩa president erĩga gwathana. Oho mahe mweke wa gwĩtetera thibitarĩ iria ciĩrĩga kũrutũrũrwo mũbango-inĩ wa SHA, na nyingĩ gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithania ndũgamano cia SHA na mathibitarĩ. Nyingĩ no marenda SHA gũtigĩrĩra nĩ andũ othe maranyita itemi, ĩndĩ ti gũkuithia mũrigo atarĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache waliopo katika mishahara. Hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya, hakuhĩ nuthu ya mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wĩhokaga thibitarĩ kĩũmbe na cia makanitha nĩ ũgũtangĩka, kuona mathibitarĩ maya marorete kũremwo nĩ kũheana motungata rĩrĩ maingĩ mahũmĩrĩire nĩ kwaga mbeca kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ kĩama kĩu gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, akiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ arateithĩrĩria thirikari ya ũrũmwe gũkinyanĩria marĩa maiguanĩire amu ti ihinda rĩa ũteti. Odinga oho nĩonekete kũrarakwo nĩ arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra itiganĩte cia thirikari, makĩria ya kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũhĩtũkĩra kambuni ya Adani, kũrĩa ĩgĩtete ihinda rĩrĩ we ndarenda kũganwo kana gũkenererwo, ĩndĩ arenda marĩa maraguna mũingĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Njenga wa Wambui-inĩ mwandĩki wa mohoro nĩwe na riboti ĩno makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe amemba kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Raila Odinga, ũrĩa wonekete gũcokeria amemba amwe a kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kĩama kĩu gĩtikanakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Odinga augite maria akoretwo agitua kĩũteti mamwe mamo nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrona matunda, akĩrwo makeni ndegũtiga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo aganwo kana agĩe na ngumo. I have been there. I've been cheered and I have been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Nĩ okereire arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia o hĩndĩ yanĩrĩra mũbango wayo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra itiganĩte, akiuga macio nĩ makinya ma gũcokia bũrũri na thutha, amu ta rĩu kĩharo kĩa JKIA nĩ gwakwo kĩngĩrakwo nĩ kambuni ya Adani. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, no, not Nairobi. Because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Raila arĩtie rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩombirwo arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cikoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Kũringana na Odinga, ta mũthuri ũikarĩire njong'wa nĩonete kũraya na ndarĩ na nganja atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna mĩbango mĩega kũrĩ Akenya na yothe nĩ ya kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambatĩkĩrie oro hani tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua oigĩte atĩ tigiti wa mũng'ethanĩro wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ndũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe ũtonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Icio tũgũcokeria nacio na tũkũheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ wa Ĩrwa Nyambura. Twamba twaikĩria mayo rĩrorĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ nĩkĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we nĩndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka, ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ augĩte atĩ tigiti wa mũng'ethanĩro wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ndũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe ũtonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto kana gũcokanĩrĩria kura arĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Rigathĩ nĩ anyitĩrĩire atĩ kana wendi wake na ũhoti wa ũrĩa mũnene makĩria wa kũng'ethanĩra kana nĩwe wĩna wendi na ũhoti wa mũnene wa kũhũranĩra kana kũng'ethanĩra na Ruto, na kĩrĩa areka nĩ kũnyitithania aranyitithania ndũrĩrĩ cia Ngema, Ikamba na Ũkabi nĩguo kĩondo gĩake akĩambe na mũthingi wa kura mirioni makĩria ma 10. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Kũrĩ arĩa makoretwo makĩringa itherũ matanya make ma gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩire atĩ TD arageria gũthima ũriku wayo nĩ gwĩthukia ethukĩtie, agataũkĩrwo atĩ nowe ũrĩ na wendi na ũhoti ũrĩa mũnene wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Rigathĩ aratĩtĩrithia atĩ ona angĩkorwo nĩ maiguithanĩirie ta mwena wa mũng'ethanĩro atĩ makaruta mũndũ ũmwe ahũranĩre gĩturwa gĩa president, gũtirĩ tigiti ũkaheanwo hatarĩ gũthũrima ũhoti wa mũndũ wa gũcokanĩrĩria kura, ũcamba wa kũng'ethanĩra na President Ruto na hinya wa gũthiũrũrũka bũrũri handũ warũma kũmatha kura. No kũrĩ andũ ndaigua makiuga ĩhĩ Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩirie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura, kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? Mũcoro wa Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kura cia Gema, Ikamba na Maathai, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩmũteithĩrĩria kwamba kĩondo gĩake na makĩria ma kura mirioni 10. Kuha rũrĩrĩ ruoka bi, Rigathi arenda ithurano-inĩ nini cia wondi iria ciĩrĩgĩrĩirwo Narok na Kajiado, Agĩkũyũ mehande na atongoria a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa mena tigiti wa DCP, rũrũ rũkorwo rũrĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa thiritũ njerũ ya ũteti. No ndĩrauga atĩrĩrĩ wa Nyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi. Na nĩ ũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi. Niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũsapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia. No mũtĩ ũrĩa atemanĩtie na ũrarakĩte atongoria a kĩrĩma makĩria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ kũria aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura atongoria arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP. Rigathi anyitĩrĩire atĩ mwerekero ũyũ nĩ wa bata tondũ nĩguo ũkahotithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩna kĩene thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka, ona gũtuĩka andũ amwe mataũrĩte mĩario ĩno ta wendi wa Rigathi wa kwĩmathĩra kĩũgata kĩa Raila Odinga ũteti-inĩ na namba cia gũtũma etagwo metha-inĩ ya ũgai wa keki ya bũrũri nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota, tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacengirwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno 9 kwa 10, 9 kwa noti. Rĩu Rigathi aroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru na kĩarie na ũrũmwe hatarĩ kwahũkana. Arĩ mũnini wa president, Rigathi atongoririe gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũndũra wendi wa President Ruto ithurano-inĩ cia ambunge a Afrika ya irathĩro na andũ a kĩrĩma magĩthurwo, na ũrũmwe ũyũ wa atongoria na atongorio nĩguo anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie kũgitĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ ĩno na thirikari-inĩ iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro, Karatina Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ kwamũkĩra ona cia thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges harĩa YouTube, mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra, Kamau wa Speaker, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Mũthiru, David Thairo, Dave Pako, mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutu, Simon Njoroge na Kiki Wapu, Geithĩkai, Mase Wainaina Geithĩka, na mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Gĩthumo, Kahuho wa Njoki, mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges, Perry wa Gakayo na Ndũke Geithĩkĩrĩrwo hau, na mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra, nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Andũ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kamau araiga nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga, na mũndũ ũgwĩtwo Dodosa Skit geithĩka mũno, na Elgidio wa Nyoike ona geithĩka mũno, kũndũ gwĩtagwo Kahumbu, kũndũ gwĩtagwo Kaharĩro, kũu nĩ Kahumbu Kaharĩro. Kahumbu ndingĩrigwo mũno nĩ nyonagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, nĩ andoraga mĩena ĩyo ya Kahumbu ngakũmenya, na ũngeithanĩrie mwena ũcio wa Sabasaba mũndũ ũgwĩtwo Charles, na makĩria kũrĩa kwanyu Kahumbu. Na ũngeithirie Chefman MCA wanyu, ũndũ ũmwe na wanjĩra ngwarahũrĩre Charles, kana ngwarahũrĩre Simon Wachira wa Magunas na Martin Karugu wa Kagwathi. Acio nĩ andũ a kuma kũu mwena ũcio wa Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Timo Kanjeri geithĩka mũno wĩrironi kũrĩa Limuru, na wetereire ngathĩti. Mũndũ ũngĩ wetereire ngathĩti nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ na mwarimũ Eston Ikoro kwa Mboga, ũndũ ũmwe na gĩtagwo Better Best geithĩka mũno, araiga geithirio kama nĩgetha nĩekũigua akena. Mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũ Davis nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia Peter aka nĩ ndakuona, ũranjĩra wĩ kũrĩa Golf View, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthingiri, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo, ũranjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wa Solai mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mathenge wa Kabirũ, na ũkanjĩra tũcemanie harĩa, tũrĩcemania harĩa handetwo Saba Sabi Hotel harĩa, na ũkaiga hau nĩ tũrĩgĩcemania. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Macharia. Mũndũ ũranjĩra etagwo Tina Christine, geithĩka mũno, ndakuona ũraiga wendete rũcinĩ mũno. Na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo MC Gacohe Between, ũrĩa aranjĩra ndĩmwendere kairĩtu kamwĩtaga mama getagwo Cynthia Jerry wa Njoroge Mũnyua. A happy birthday. Na mũndũ ũgwĩtwo Cynthia Jerry Njoroge Mũnyua, happy birthday, na ũthiĩ na mbere na kũigua wega, nĩ njũĩ nĩ ũkũigua wega. Ya mũico Kamau rĩ, kanda ĩgwĩtwo Peter Kabera, ti ĩgwĩtwo atĩa? Peter Kabera. Peter Kabera, baba wetagwo Gĩtaũ. Peter Kabera rĩ, nĩ kanda nini ya marika maitũ. Nĩ aratigwo nĩ mũtumia wake. Oh, pole. Mũtumia wake etagwo Miriam Wambui. Miriam Wambui wa Kabera nĩ aramũtigire. Pole sana. Na tukera twĩre Peter Kabera pole sana, nĩ njamba nini, nĩ njamba ngũmenya, na arĩa magĩciaranĩirwo nao ta Hana, maciaranĩirwo na Hana tondũ nĩ ngũmũmenya, nĩ marĩ mũirĩtu wĩtagwo Jesse, nĩ marĩ njamba ĩtagwo Sharu kana Kimani, na nĩ marĩ njamba ĩtagwo Njoroge, na mamu wao wa Kabera. Poleni sana family ĩyo ya wa Kabera, ino mũracakaya gũtigwo nĩ mũtumia wa Peter Kabera. Inyuĩ na arĩa angĩ othe maracakaya, ta mũndũ ningĩ ũgwĩtwo ndĩramenya mũini ũgwĩtwo Lois Kim, Lois Kim. Onake nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Pole sana. Nĩ andũ aingĩ mũno Pole mena sana. macakaya, tũtingĩhota kũgweta othe. Na mũndũ ũgwĩtwo Robi. Robi nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ harĩa Magumu, harĩa haitũ. Ũmũthĩ marahurũkia cũcũ wao. Onao ndĩmere pole sana makĩhurũkia cũcũ. Na Ngai ndoragio kĩũria. Nĩguo. No gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Poleni sana. Yes. Mũndũ othe wĩna macakaya, mũndũ ũracakaya, poleni sana. Ndanahĩtũkĩra maũndũ-inĩ macio, na rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo ndaretĩkia. Ona hatiko he hahũthũ. Wonaga ta atarĩ guo. No hatiko he hahũthũ, ona rĩmwe ũragia atĩrĩrĩ, mũraika ũyũ wa gĩkuũ ona mĩciĩ makĩria ya mirioni 100, ona agere o gwitũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ ti hahũthũ. Nĩguo, nĩguo, no tũgetĩkĩra na Ngai ndoragio kĩũria. Pole sana. Rĩu rĩ, nguga ũndũ ũmwe. Uga. No aririkana mwanake ũgwĩtwo Willy Maina, ũyũ mahacũra, Nairobi, eh? Yes. Wabici ya mheshimiwa Mwago, mũmbunge wa Starehe, nĩ ĩteithĩtie njamba ĩyo mũno. Ũmũthĩ nĩ ekwarĩrio. Nĩ tũramũneire mbeca ciothe rĩu enacio, andũ arĩa matũheire mbeca thengiũ mũno. Njamba ĩyo nĩ ĩteithĩtio mũno nĩ wabici ya Mũhesh. Nĩ yoneirwo harĩa kũrutĩra wĩra ũcio arendaga, harĩa arĩrutaga indo icio, na indo iria arĩhũthĩraga. Njokie ngatho mũno kũrĩ mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe, njamba ĩgwĩtwo Morgan wa Banga-inĩ, thengiũ mũno, na Kamau BS. Kamau BS, thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra njamba ĩyo gwĩtwo Willy Maina. Maũndũ make rĩu nĩ mega, na nĩ mũgũkĩona ũhoro ũcio ũmũthĩ. Tumefanya mambo yote. Wabici ya mheshimiwa Mwago, thank you. Na Mwago nĩ mũndũ mwega, ndarĩ andiganĩria, ndarĩ atũtiganĩria hĩndĩ ĩrĩa twamũbatara. Koguo Maina maũndũ make rĩu nĩ biũ. Sawa sawa. Okay, okay. Na ndĩna riboti yake kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Joachim Katuosis. No arikana mũthuri ũrĩa wĩtagwo Joachim Katuosis wa The Little People. Na na tondũ nĩ aroka mweri 22 rĩ, tũgatigĩrĩra twathiĩ kuona njamba ĩyo nake. Na reke ngwĩre Njoroge, kwĩyaria nĩ kwega. Kwĩyaria, Maina ateithĩka nĩ kwĩyaria. Ndũkanakire wĩna ũndũ, wĩyarie. Wĩyarie. Kwĩyaria nĩ kwega. Ti wega gũkira. Ndũkanakire wĩna ũndũ, uga. Wa gũteithia nĩ gũteithia, wa gũtheka nĩ egũtheka, wa kũigua tha nĩ ekũigua tha. Ĩĩ, nowe ndũkanakire wĩna ũndũ, uga ũndũ ũcio ũrakũgia. Kamũgweta kĩrĩ thĩna, kũragio ũngĩthĩna ũthĩne kĩ kĩngĩ. Angĩkorwo wĩna thĩna, ũtakĩrĩ thĩna ũkĩrĩte thĩna. Ningĩ gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga. Ĩtigwo gĩkuũ Aca, kiugaga. gĩtonga nĩkĩo gĩthĩnaga. Ya. Nĩ gĩtonga gĩthĩnaga, ti mũthĩni. Ya. Ndũkanakire wĩna ũndũ, wĩyarie. Uga. Wache gutoke. Na the worst thing andũ mangĩka no kwaria. Ya. Tondũ watonga no marĩaria rĩ, ona wathĩna no marĩaria rĩ, kaba kwĩyaria. Rĩu Maina nĩ atheca. Maina nĩ aumĩra rĩu. Maina orotonga, na ũrĩme gũkumia. Na hau waima warora harĩa waima wona mũndũ ũngĩgucia rĩ, vuta yeye. No, na wĩtĩkĩre gũtarwo na kuonio njĩra. Nairobi nĩ yendaga rĩrĩ kuonio gacĩra. Maina wĩtĩkĩre gũtarwo, kuonio gacĩra, ndũgakorwo na ngarari. Aca, twakũnengera andũ ega, andũ maramenya Nairobi. Nĩ kuga atĩa? Ndĩrona nĩ ũnjĩraga Nairobi nĩ kĩawara. Nairobi nĩ kĩawara. Taũni ĩno rĩ. Nĩ kĩawara. Endaga ndereba ngũrũ. Ũngĩthaka na Nairobi no ũruithio rĩa kerĩ. Ĩni. Sawa. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa gatano tarĩki 26 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua director ya wendia wa mĩgũnda. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Nice na Nice Extra Premium. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ũmũthĩ we ndukae kũmũrakaria. We rĩu nĩ andakaragia nĩ kwaga gũbuata mawatho. Nĩ ũriganĩirwo nĩ ira ũtukũ. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nĩ ihinda rĩega tũmũramũre ngathĩti. Ona hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Tũtekũgutagutania ndeto. Tũtikũgutagutania. Kĩndũ kĩguire na wa maua ndiakĩũĩ. Ĩĩ wa maua wa kũrĩa maragwa. Nĩ ona nĩ kaĩ ndaigua kiugo kũgutagutania. Ĩĩ, ndaiguire na wa maua harĩa o kĩngĩ ningĩ atigire anjĩra hĩndĩ ĩngĩ. Kongithagio karĩa karania. Ĩĩ, gatanĩtie rĩ, gationgithagio. Mwene no ecirie nĩ kũhũna gekahũna. Ĩĩ. Nĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mwarimũ na borithi rĩ, nĩ mũgĩkora thĩna-inĩ mũno, tondũ thibitarĩ ici cia andũ kĩũmbe rural urban marauga matirĩ mũthondekaga inyuĩ, na nĩ marutĩte mũkana makauga wona mwathamĩra SHA, tondũ mũrerirwo mũthamĩre SHA kuma mweri 1 December, mũtigathiage thibitarĩ cia rural urban private, tondũ marauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩna mbeca ciao nyingĩ mũno ĩtamarĩhĩte, ciringi bilioni 33. Rĩu thibitarĩ icio ona thaa icio ũngĩthiĩ kuo wĩ mũndũ kĩũmbe, thibitarĩ icio cia andũ kĩũmbe wathiĩ kuo ona ũmere wĩna SHA Njoroge, aha, marakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda cash money, tondũ thirikari ĩna thirĩ witũ mũingĩ mũno na SHA nĩ ĩrarĩha. Ĩ, ndĩ mũira. Ĩ. Ĩ, SHA nĩ ĩrarĩha, ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Ndĩkũrĩhĩrwo andũ aya Erĩ. erĩ njũĩ. Ĩ. Ĩ. Haya, okay, igue rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nona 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 rĩrĩ, nona nyamũ ya arimũ ĩrathira mweri 30 November. Rĩu andũ a rubaya kana rũhonge rũrũ rwa thibitarĩ ya andũ kĩũmbe cirera andũ a arimũ atĩrĩrĩ, nona yanyu ĩgĩthira mweri 30 Dithemba, muge atĩ mũroka ithuĩ tũtikũmwenda. Gũkoragwo na arimũ Kenya 450,000, at least arimũ 450,000, na contract yao toguo ĩgagathira mweri 30. Na mũndũ wa thibitarĩ ici cia rural urban private arauga atĩrĩrĩ, ndekwenda kũgererio gacĩra karĩa anagererio kũrĩa kwa NHIF, tondũ ta rĩu twaumire NHIF Njoroge, tũgĩũka nyũmba njerũ ĩtagwo SHA, no tũtiambire gũkiria mathirĩ ma NHIF. Rĩu thibitarĩ ici cirauga itikwenda gũtũngio ruo ta rũu rĩngĩ, tondũ thirikari ĩna mbeca nyingĩ mũno ciao, ti cia hĩndĩ ĩno ya SHA, kuma hĩndĩ ya NHIF. Tũtanathama thamĩra nyũmba ya SHA rĩ, tũngĩambire tũtigĩre nĩ twarĩha mathirĩ mothe ma NHIF. Rĩu we mwarimũ warwara na we mũthigari warwara nĩ haku mwande, ndũkarigitwo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. No ũthire cia mũingĩ. Rĩu nginya ngathĩti nĩ ĩrageria gũcaria atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa mũndũ atangĩhota kuona gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ rĩu nĩwarikana hĩndĩ Minister Duale araugĩte andũ matirĩthiaga gũthondekerwo na nja nginya kwambe gũthũrimwo nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩtangĩthondekekera Kenya. Ĩmwe ya mĩrimũ ĩyo nĩ ĩroneka haha ũguo, na kĩrĩa na kĩrĩa kĩratũma nĩkĩ kĩragiria ĩthondekekere Kenya, nĩgetha ũmenyage mbeca. No ta rĩu he mũtumia horetwo Mĩrĩ Wanjikũ. Wanjikũ Mĩrĩ arauga tarĩu atĩa? nĩarenda gũcenjio higo rita rĩa gatatũ, na arabatara ciringi milioni 15. We. No nona mbeca iria iheanagwo cia SHA cia gũthiĩ na nja itingĩigana. Rĩu gũgacoka thĩna ũrĩa Wanjikũ enaguo rĩ, rĩu arabocwo nginya agĩte stroke maita matatũ, na rĩu kana stroke maita maingĩ, no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndangĩhota gũthiĩ tondũ mbeca iria angĩheo nĩ SHA nĩ nini mũno, itingĩhota kũmũthondekera bũrũri wa na nja, tondũ maximum amount payable nĩ ciringi 500,000. Wanjikũ rĩ, arwarire mũrimũ ũcio wa higo ena mĩaka 22, o rĩrĩ auma university, na ũndũ ũcio wathuthurio wega rĩ, ũroneka arwarire higo nĩ ũndũ wa gũkorwo ena mũrimũ wa kwambatĩra thakame. Na ndwathondeketwo. Na ndwathondekagwo. Nona nĩ kũhũthia ningĩ ti kwega Njoroge. Arĩ na high blood pressure no ndathiaga thibitarĩ gũthondekwo, kana ndathondekagwo. Rĩu high blood pressure rĩ, ĩgĩthũkia higo, ĩgĩcoka ĩkĩrehe stroke ena mĩaka 22. Rĩu thaa ici nĩgetha athondekwo kũrabatara ciringi ĩngĩ na ĩngĩ milioni ikũmi na No nĩguo ithano. Mbeca iria SHA ĩngĩheana nĩ cigana? 500,000 cia mũndũ arathiĩ gũthondekerwo na Nĩ tũthiĩ karatathi namba 4. Raila Odinga kwĩra ambunge arĩa maraka campaign cia gĩthurano kĩa Ruto kĩa 2027 ndeto icio matigane nacio, tondũ nĩ tene mũno wa gĩthĩnji. Niĩ no kĩũria ndĩronda niĩ ona rũgano rũu ruothe, kĩũria kĩrĩa kĩracokio gĩakwa rĩ, nĩ gĩkĩ kĩa rĩrĩ: who told you that ODM will not have a candidate in 2027? No wakwĩrire we? We ũtũrĩte nenda-inĩ. Atĩ kĩama kĩa ODM gĩtikarũgamia mũndũ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kamau, andũ aingĩ maragia ndeto gũkũ bara, ũngĩmoria nũ wakwĩrire, nũ mwene ũhoro ũcio? Ona ndeto icio waruta kũ? Tondũ andũ no kwaria rĩmwe maragia. Raila Odinga akoiga atĩrĩrĩ, Mr Gĩthĩnji, marĩ ta kĩama kĩa ODM marakũngũagĩra mĩaka 20 kuma kĩama gĩkĩ gĩathondekirwo. Araugire na gĩthũngũ, thome ũtaũrĩre maitũ: "We have a clear plan that we have negotiated and agreed on." Twĩna kamũbango kega na karĩa tũiguanĩire ithuothe. "Other decisions will be taken when the time comes." Matua mau mangĩ megiĩ mau mangĩ manene kana magoka rĩ, magoka ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ambunge arĩa marakĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio rĩ, nĩ marareheirwo kĩndũ kĩretwo gũtarĩrio ndeto ĩkũhe ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa tugaga kũhe ũhoro cararũkũ, na maraugire atĩrĩrĩ, Hatikĩrĩ ũiguano ũrĩa mekĩranĩire na President William Ruto marĩ ta ODM. Mathiaga makĩroraga, makona karamu, makarora nĩ twaiguithanĩrio nĩ wĩkĩte ĩ, haya nĩ twaiguithanĩrio nĩ wĩkĩte aca, nĩkĩ? Rĩu makauga harĩa mageka mathabu mao mone ũiguano wao na president ti mũkinyanĩru rĩ, he ũrĩa makoiga. Mangĩkona ũiguano nĩ mũkinyanĩru rĩ, he ũrĩa ningĩ mageka atĩa? No kũiguana gũkũ Makoiga. kwao rĩ, kũiguana gũkũ kwa Raila na Ruto rĩ, nĩ gwatũmire andũ atano maingĩre thirikari-inĩ, na nĩo John Mbadi ũrĩa watuĩkire minister wa kĩgĩna, Opiyo Wandayi agĩthiĩ kwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra na maguta ma kũhũthĩra ma ngari, Hassan Joho agĩtuĩka minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wenji wa mahiga ma goro, nake mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya agĩtuĩka minister wa Thothaitĩ na Cooperative, nake mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Askul agĩtwarwo kwa ministry ya East Africa ya, ya maũndũ marĩa momũ kana matũra marĩa momũ. Kĩama kĩrahĩtũkirie atĩrĩrĩ, ambunge a ODM tiagirie kũragia andũ aya ciũria. Na Njoroge, hĩndĩ ĩrĩa ũkũria thirikari ciũria rĩ, ti kũhũra ũrahũra. He ciũria ũngĩũria thirikari ũkorwo nĩ kũmĩaka ũramĩaka. Koguo rĩ, mũtigetigĩre andũ a ODM to hold the executive accountable. Nĩ maraiguithanĩria ũguo. In fact, John Mbadi aretirwo, arerwo oka ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe wĩ kũrĩa kwa mbeca rĩ, economy ya bũrũri ihana atĩa? Ta twĩre bũrũri wĩikaire atĩa, na ndũgatũhithe ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nona. Koguo tiagirie kũruta andũ acio mahĩtia. Kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere gũkũrĩra thirikari maitho. Twamwe nginya hau. Raila akauga atĩrĩrĩ, Mr Njoroge, bũrũri ũyũ nĩ gũthira wathiraga. Ta rĩu mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa twarũire rĩ, ti atĩ ODM ndĩarĩ na option. Nĩ marĩ na option, no makĩaga kũrũmĩrĩra option ĩyo, makĩona marũmĩrĩre bũrũri ya option ya bũrũri ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ona hĩndĩ ĩno gwatindĩkwo mũno, president atindĩkwo rĩ, ti atĩ gũtirarĩ na option ĩrarĩ ho ya Yona Raila gũkĩjoin arĩa marenda gwatuĩkaga ya must go. Bũrũri wĩke atĩa? Ũgĩthire. Ĩ tondũ ndangĩgĩthiĩ o ũguo rĩu. Koguo Raila akauga atĩrĩrĩ, we matua make makoretwo me mwena wa bũrũri ũrũgame, bũrũri witũ wa Kenya wĩhande. Hau nĩho Raila akoretwo arĩ. Raila nĩ araugire atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ, andũ matige kũhũra wendia wa kambuni cia thirikari. Ta rĩu kambuni ĩno ĩtagwo Kenya Pipeline Corporation, ĩkoragwo wĩra wao nĩ kũrehe maguta kuma Mombasa na kĩmũberethi. Arauga yendio rĩ, no anga mũberethi ũcio ũkũthama Kenya? Ona aroria atĩrĩrĩ, he kĩũria by the way aroria, baibũ ya kũruta maguta kuma Mombasa yũkĩte Nairobi nĩgereire Kenya. Aroria atĩrĩrĩ, even if you sell it, ona yendio rĩ, where will someone take it to? No woe tĩri ũcio na mũberethi ũcio ũtware nja? Ũtware Lebanon kana ũtware Somalia mũberethi ũrĩ o Kenya? It remains the asset of Kenya. Yeah, no indo cia bũrũri. Akauga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, if you are going to sell shares of Safaricom, why not, nĩgetha tũtige gũkomba. Njoroge, mũndũ anyitaga mbũri yake. Thirikari ĩna tũbũri ĩngĩnyita yendie ĩtige gũtinda ĩgĩkomba. Ta rĩu kũngĩtuĩka na shares cia Safaricom nĩ ikwendio rĩ, why not? Nĩguo aroririe, why not? Kenya Pipeline ĩngĩtuĩka nĩ ĩkwendio nĩgetha thirikari yone mbeca rĩ, why not? Mũberethi ũcio ũrĩ o Kenya, nĩguo aroiga. Kĩharo na nĩ araragia ũhoro wa nginya kĩharo kĩa ndege atĩ nĩ twehĩngĩcia nĩ kũrega gwĩka atĩ kũnenehithia kĩharo kĩa ndege. No aririkana ĩ kĩharo nĩ twekirie siasa, tũgĩte mweke warĩ wa gũthondeka kĩharo gitũ kĩa ndege, rĩu gĩtiakirwo. Kĩrĩ o ũguo. Tũkĩgĩa na Rĩu araiga, rĩu Raila araiga atĩrĩrĩ, we ndarenda kwendwo na ndarenda gũkenererwo. Arenda gwĩka maũndũ kana kuga maũndũ marĩa we ena ma atĩ nĩ makaguna njiarwo cigũka. Ũcio nĩwe mũtongoria. Tũthiĩ page 7, hena gĩthurano kĩrekwo kũrĩa Mbere North. Na he kaũndũ ndĩramba kũriganĩrwo, coka hau hanini, hau ha Raila. Kumbe rĩ, kwa Raila bado kũrĩ na gathĩna kegiĩ rĩrĩ, kegiĩ kwĩna ithurano iroka kũrĩa gwa Gĩthii. Ndĩrona kwĩna kũrĩa Gĩcii region rĩ, kwĩna Nyamaia, kwĩna kwa nĩ kũrathurwo MCA. Kũu nĩ mwena wa West Mugirango. Kwĩna kũndũ kũretwo Ekerenyo. Ekerenyo rĩ, ĩkoragwo North Mugirango. Na kũndũ gwĩtagwo Nyansiongo, kũu nĩ Borabu. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, matirĩ maraiguana na mũndũ ũgwĩtwo Arati ũhoro wa nũ ũgũthurwo kũu ta kandi kĩama kĩa ODM. Ĩĩ, kwĩna nĩ gũkũrorwo mũno tondũ kũratuĩka nĩ maratũma mĩario ĩmwe yao na maũndũ mamwe mareka nĩ maratũma mate popular candidates. Mekũgĩginyana kũu. Tũthiĩ tũke gũkũ gwitũ Mbere. Mbere North, Njoroge, kũratuĩka gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbere North rĩ, nĩ kageranio president aigĩire Andũ arĩa mamwendete a Mount Kenya. One atĩrĩrĩ, hinya wao rĩ ũkinyĩte ha? Mena hinya ũrĩkũ? Matongoretio nĩ Professor Deputy President Kithure Kindiki. Tondũ rĩrĩ, kũringana na andũ arĩa mathuthuragia maũndũ ma siasa, president atwĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩ we nĩ consumer wa raw intelligence. Nĩ aheagwo ndeto. Angĩkorwo nĩ mũhe ndeto akerwo atĩ ndarendeka kĩrĩma-inĩ rĩ, aragĩcokire atĩ agwĩtĩkĩra kĩama gĩake kĩa UDA kĩrũgamie mũndũ gũkũ kĩrĩma-inĩ? Yeah? Ũguo kwĩragwo atĩ andũ matimwende ĩyo kwĩragwo, tondũ ndirĩ ndĩrathima ngamenya nĩguo kana tiguo. Ũguo kwĩragwo atĩ andũ matirenda kĩama gĩake rĩ, angĩcoka arũgamie mũndũ atĩa na kĩama gĩake kũndũ ta Mbeere North? Kumbe athuthuria a maũndũ ma siasa marauga nĩ kageranio arekithia andũ arĩa maugaga nĩ mamwendete akĩrĩma-inĩ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ, ũrĩa nĩwe warĩ mũmbunge wa kũu ndagĩtuĩkire minister, na mũndũ ũgwĩtwo chairperson wa kĩama kĩa UDA etagwo Cecily Mbarire, nĩwe governor wa Embu, na deputy president mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, acio mena kĩgerio kĩritũ mũno gĩa kũdeliver gĩtĩ gĩkĩ. Ĩni. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, Ĩ, wa Gĩthĩnji. Nĩwona gũkũ Mbeere North, mwena ũmwe rĩ, mwena ũmwe wa Mbeere North rĩ, nĩ ũhutĩtie kũndũ gwĩtagwo Irunduni. Nĩ ũkuhĩrĩirie- Wa- nĩ ũkuhĩrĩirie- Irunduni. nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũciĩ gwa Ĩĩ, Kindiki. koguo rĩu ĩno nĩ area ya Kindiki. Ũguo gũkũ nĩ nja gwa deputy president Kindiki. Kũraihu. Angĩhoterwo kwao rĩ, nĩ akagĩa mũgambo thirikari-inĩ. Ti kũraihu tondũ Embu na Tharaka Nithi nĩ ikuhanĩrĩ. Nĩ ikuhanĩrĩirie. Mbarire nĩwe governor wa Embu na nĩwe chair wa UDA. Angĩhoterwo kũu rĩ, arĩ ũndũ akera andũ aya angĩ a UDA. Minister wa tene Justin Muturi gũkũ Mbeere North nĩ kwao. Angĩhotwo rĩ, kũrĩ ũndũ akera mũng'ethanĩro. Koguo gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa bata mũno kũrĩ mũhecimiwa deputy president, kũrĩ mũhecimiwa governor wa Embu, na maiguane hĩndĩ ndonete ta mataraiguana, na nĩ kĩa bata mũno kũrĩ Justin Muturi, former attorney general na minister wa public service. Gĩthurano gĩkĩ, Njoroge, mũtigathake nakĩo. Nĩ kĩre nĩ gĩkonania atĩrĩrĩ, 2027 president angĩrora nakũ agetha kura kana agetha rĩrĩ ona running mate. Kĩndĩ kĩhoterwo kwa Nyunja, Njoroge, nĩ tawe ũhoterwo harĩa harĩa kĩ ibabu hetagwo kĩ ibabu. Ngemwa. Njoroge, ta imagine ũhoteirwo kwanya. Ũhoteirwo harĩa Ikinũ. Andũ othe meroreire. Ĩ, me andũ meroreire ũhoterwo Ikinũ. Ngai, Mweri ũrĩ nja. Tikaba ngombe nginya. Rĩu rĩ, rĩu pressure ĩ harĩ athuri aya erĩ. Nona Professor Kindiki na Geoffrey Ruku na chairperson wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Cecily Mbarire. Rĩu nĩ meke ũrĩa wothe megwĩka maderive kĩ gĩtĩ gĩkĩ. Tareke ngwĩre mĩario ĩraririo nĩ Embu political analyst ũretwo Malila Munyuoki, tondũ tũthomaga ndeto ciarĩtio nĩ andũ. It caught us by surprise that the Ũndũ ũcio nĩ president ũratũmakirie o rĩmwe tũtireharĩrĩirie. That the president could be so daring. Atĩ president ndaramaka. It must have been for a reason. No magakorwo hena gĩtũmi. The president must have been after getting certain truths about his political fortunes in the area. After erwo ũrĩa kũhana rĩ, arona reke arũgamie gĩtĩ kĩu, arũgamie mũndũ gĩtĩ kĩu. Professor Peter Kagwanja. Kagwanja nĩ ndamwĩra professor. Ndĩmwendete mũno Kagwanja. Tondũ ũrĩa akwĩra, ĩ Kagwanja ũrĩa oiga. Ũtiũragwo ndũraga mũno. The president, who has confessed that he is a consumer of raw intelligence, was well aware that his popularity and that of UDA had plummeted, and Mount Kenya was no longer the political bastion he had conquered by garnering 87% in the 2022 election. Tareke twambĩtĩke mathabu. Nona gĩtĩ So gĩkĩ kĩa Mbeere North, hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 rĩ, gĩacindirwo nĩ Rũkũ. Rũkũ arĩ na kĩama kĩa DP, na acindire na kura 600 peke yake, 647 votes. Agũthire Mũriũki Njagagua wa UDA, ũrĩa warĩ na kura ngiri 16. Nĩ kwarĩ mũndũ etagwo Patricio Njirũ, arũgamĩte na Jubilee, arĩ na kura 2390, na nĩ kwarĩ na Njũkĩ Ngarĩ Aya. wa kĩama kĩa Devolution Kũndũ kũrĩa Empowerment. marĩtwa ma andũ a Embu rĩ, metanagwo marĩtwa ma nyamũ ma njũkĩ. Njũkĩ Ngarĩ. Ũrĩa etagwo Njũkĩ Ngarĩ. Ngarĩ. Ĩ, Arĩ na kĩama kĩa D kĩa kĩrĩa kĩa Mbas. Kĩa DEP. Nake Patricio Njirũ arĩ na Jubilee, na Jubilee na mũcemanio wiki ĩno, mweri 26 Friday. Na nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũnene, na nguona ta ngathiĩ kuo Haya. gũthikĩrĩria. Rĩu nakuo kwa reke ngwĩre He njamba Kamau, nĩ ũrĩ wathaka? Okay, nĩ ndathaka puru tene, no rĩu ndithakaga puru ĩ. Niĩ ndiũĩ gũthaka puru, tondũ puru yoka, Njoroge, ndarĩ thukuru na ndonaga ĩgĩthakwo nĩ idlers, ona andũ arĩa Aca, kũrĩa andũ rĩu mathakaga puru marĩkia kũruta wĩra wao rĩ, Ndakoragwo na thĩna mũingĩ mũno ngĩthoma. Rĩu ngĩhĩtũka handũ nĩguo ndĩrona andũ magĩthaka puru, ngarigwo kaĩ andũ makoragwo mahana atĩa. Okay, Arabu puru hĩndĩ ĩyo ndonaga ĩgĩthakwo nĩ andũ manyua njohi iria njũru, na nĩwe niĩ ndinyuaga. Rĩu ngĩmĩmenera hau. Rĩu Au rĩ- ngarigwo mũndũ piũ piũ, mũndũ mũgima atinda ũguo Rĩu reke na ngĩkwĩre- kamũtĩ agĩka ũguo metha igũrũ. Rĩu kenya ngwĩre ũhoro wa puru nĩgetha Njĩra. nĩgetha ngũhe context ya rũgano rũrũ rwĩ haha rwa mwanake ũretwo Chemitei. Chemitei atũraga Naikuru, e Chokman. Chokman, Kamau rĩ, nona mũgĩthaka puru, puru ĩgĩthakwo rĩ, nĩ harĩ tarĩu ĩkorwo mũrathaka gĩũthi kĩa mbeca rĩ, nona gĩũthi kĩa mbia rĩ, tarĩu ũkaruta Ndithakagĩra mbia. Ndũgĩthikĩrĩria, rĩu gakorwo hena ciringi 50 na Jimmy akaruta 50 na Tony akaruta 50. Rĩu he mũndũ wa Chokman, nĩgetha wahũra mũbira, to mĩbira nĩ ĩrĩ namba rĩ, Chokman yandĩkaga mũndũ namba kĩrĩa marks ciake. Andũ agima magĩthakĩra ibaũ. Na nĩ mbeca nyingĩ. Mũno mũno mũno, ndũgathake Mathaa puru. mau ndingĩmona. Haya, rĩu ona puru nĩ yatuĩkire biacara. Rĩu Chokman ũyũ rĩ, nĩ aramakirie andũ thutha wa kũhota nginya mũthuri ũrĩa tuĩka atĩrĩrĩ, ũretwo Kipto, who is said to have spent hundreds of millions in his campaign, ũrarĩkire namba 3. Mwanake ũyũ wĩtwo Chemitei na mĩaka 31 no ũraheirwo tigiti wa UDA wa kũrũgama gĩtĩ kĩa Baringo ta senator. Haya. Arĩ Ũyũ Chokman. rĩ, Arĩ Chokman. Chokman ndakwĩra ithiria kũhe wĩra wa Chokman. Nĩwanjĩra nĩ mũndũ rũbũ na kũratuĩka ũyũ nĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩa kaunti ya Baringo, tondũ rita rĩa mbere gĩtĩ kĩu nĩ kĩanengerwo andũ marginalized thĩinĩ wa Baringo, Endorois. Haya. Tondũ kũu gũtũrĩte gwathĩtwo nĩ rũrĩrĩ rwa rwĩtagwo Tugen. Nona Tugen Tugen. nĩ rwa Moi. Nona Tugeni. Haya, Njoroge. Ĩni. Reke ngwĩre minority ya Baringo County. Yes. Tathikĩrĩria, minority in Baringo County. Yes. Number one, Pokot. Ya Pokot tingĩ kũrĩa Baringo tondũ me ithe matirĩ wadi kĩrĩa kaunti yao ĩ neighboring ĩtagwo West Aya. West Pokot. Ilchamus. Ilchamus ndimoĩ wega mũno. Turukana. Agĩkũyũ. Ta he kũndũ mũkoragwo minority. Na Endoroi. Endoroi nĩ Ondorobo. Ndeciria nĩ Ondorobo. Na rĩu angĩ maretwo Nubian. Nubi, Nubi. Na Nubi. Haya, koguo he kũndũ gĩkũyũ gĩkoragwo Ĩni. minority. Yes. Haya, in Baringo County Kikuyus are the Minority. minority. Aya, rĩu rĩ, mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ rĩ, Aya, kau nĩ kega. Nĩ amakia andũ na akenetie andũ mũno. Mũno mũno na mwanake na ũcio. kũrerwo nĩ kũrekirwo wega nĩ ũndũ wa kĩama kĩa UDA gwĩtĩkĩra gwĩka nominations na nominations One. iramamakirie, tondũ ona andũ arĩa mareciragio mangĩhota ta mũndũ ũgwĩtwo Kipto, tondũ Kipto, who had the backing of high profile figures in UDA and No. is said to have spent hundreds of millions of shillings. Ai, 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 ciringi ĩna nyingĩ ũyũ no nĩ arahotirwo na mbia ciake. Ĩ nĩwe gĩthurano gĩkĩ gĩekithio nĩ Anthony Mwaura, nĩwe chair wa UDA election, na Mwaura nĩ mũndũ mwega, mũndũ wĩ gũbanga maũndũ, eh? Rita rĩa mbere kuma oya ũtongoria ũcio wa ithurano cia UDA meka ithurano cina waragania Reke mwega gwĩkwo mũno. naguo nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo nominations, cigekwa nominations njega nĩgetha rĩrĩ ona kĩama gĩgethurĩra mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ. No njũrie ciama ici ingĩ ciĩkuo ibuate ũhoro wa nomination ici ciekwo nĩ UDA, free and fair. Ĩndĩ tene tene nginya mathandũkũ nĩ maiyagwo. Ĩni. We. Yona andũ kwara raini nĩ gĩthurano tene gĩekagwo na kwara raini, raini ĩrĩa nguhĩ ĩgatuĩka nĩyo ya cinda. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kĩa adoptwo rĩ, na no nyende kĩa adoptwo rĩ, nĩ ũhoro wa digital voting. Haya. Ta rũgama page 8 igue andũ arĩa makoragwo na thukuru ciĩtagwo JSS, junior secondary, marenda atĩrĩrĩ, page 8 marenda maheo autonomy. Waheo tũmaĩ, aha, page Ĩni, 10. tũmaĩ ndaheo, ndenda page 8. Kunda kunda tũmaĩ, yathũra rĩrĩ, yathũra kũnyotio. Haya, igue marauga atĩrĩrĩ, gũkoragwo na no gũkoragwo na junior ĩtagwo junior primary kana ĩtagwo junior? Nĩ junior. Junior, eh? Junior ĩkorwo ĩ thukuru Junior ĩ ika school. Na senior ĩkorwo ĩ ika, nao aya arĩa a kĩanda metagwo atĩa, primary metagwo atĩa? Ake tondũ nĩ ithatũ ruma ikorwo cirĩ ithatũ, handũ ha junior matwarwo secondary kana matwarwo primary rĩ, makorwo marĩ aike nĩgetha makorwo na headmaster wao, yani principal wao kana kĩndũ ta kĩu, na nĩgetha mũndũ agakũraga. Oh. Tondũ ta rĩu Cukuru rĩ ituĩke ithatũ. marauga Handũ ha atĩrĩrĩ, igĩrĩ. ithe ti grade 7 8 and 9, ĩtio grade 7 8 9. Ĩkorwo ĩ cukuru kando. Ĩrĩ aroria atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka head teacher, tondũ head teacher gũkorwo e wa angorwo wĩ wa secondary senior rĩ, angorwo nĩ primary rĩ, egũkorwo e ũrĩa ũrarĩ kuo mũrakorire hotira career progression, heavy workloads and inadequate facilities. Megũikara kũrĩa merĩtwo. Haya, hĩndĩ ndĩraretia na mũthuri, mũthuri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kupeti ĩtagwo Akelo Misori, no arikana hĩndĩ ĩrathire State House akiugĩrĩrio na andũ a anati makiuga atĩ matirenda ĩcenjio. Misori anjĩrire ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gũteithĩrĩria gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ya atĩ thukuru icio cia junior citwarwo secondary school, citware kũrĩa gwa secondary kana kwa high school, na akĩhe mũhiano akĩnjĩra kũrĩa gĩthi ta rĩu gĩthi thukuru ya oĩ wega mũno ĩtagwo Kisii High School rĩ, na Kisii High School. High School na rĩ. Yahĩtũkagwo ĩ. Ĩyo na rĩu nĩ thukuru nene mũno, ĩna arutwo 2900. Kĩrathi gĩa form 1 rĩ, ta rĩu gĩtirĩ na mũndũ na nĩ irathi hakuhĩ 10. Irathi icio ireka atĩa? Magathiĩ kũhinyĩrĩria primary Primary, gwakinyio irathi cia naihenya. Koguo rĩ, ciana ici nĩ itwarwo high school, secondary. Ũcio nĩ ũhoro nĩtwarĩkia, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Page 10 rĩ. Consider it done. Yes, ũguo nĩguo gũgũthiĩ, megũikara high school. Ũguo nĩguo gũgwĩka atĩa? Gũgũthiĩ. Gũgũthiĩ. Page 10, Njoroge rĩ. Haya, okay. Okay. Kwĩ aciari aitũ ĩ a kũrĩa Mũrang'a. Manyitanire makĩgũra mũgũnda wa ĩka 543. Mũgũnda ũcio wĩ harĩa Thĩka. Jewel. Jewel. Jewel nĩ rĩrĩ. Jewel. Jewel ona Ta ĩrĩa ũngĩũria ya mũndũ gwĩtwo Bishop ta nyũmba Mwai. ĩrĩa ĩtagwo Jewel harĩa Roysambu. Jewel. Ũngĩũria mũndũ ta Bishop Mwai akwĩre jewel nĩ kĩndũ rĩrĩ. Nĩ kĩndũ kĩra kĩra kĩrametameta. One. Kĩndũ kĩna goro. Nĩ ihiga rĩa goro. Jewel nĩ ihiga rĩa goro. Makĩgũra Jewel mũgũnda ĩka 543, aciari aitũ kuma Mũrang'a, andũ 4500. Four, okay. Makĩnyitana magĩthondeka gĩkundi kĩretwo Samuru Gĩtuto. Sarumu Gĩtuto. Samuru Samuru Gĩtuto. Gĩtuto, ndiũ kana Karanja wa Maiki nĩamoĩ. Samuru Gĩtuto. Makĩigĩrĩra shamba ĩyo ĩ harĩa Thĩka. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ? 1970s. Tũtiarĩ aciare. During the golden years of Kenya's coffee industry. Hĩndĩ ĩrĩa kahũa kamau atĩ waneo karũkwaro tu ũkarĩhĩrwo thukuru, wathiaga na karũkwaro tu thukuru, mwana akerwo ingĩra thukuru. Nĩguo. Farmers from Murang'a, part of the country's coffee belt, alongside Nyeri and Kiambu, pooled resources to buy the 543 acre farm. Ta imagine andũ acio mekaga atĩrĩ kamau, yani mararĩhwo kahũa magathomithia ciana ciao na meka maũndũ magacoka magatigia kanyamũ ga gwĩkũria. It was a long-term investment. Mekaga maũndũ nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa ciana cia ciana ciao. But global coffee prices began to collapse in the 1990s, eroding incomes and exposing farmers to mounting debts. No kahũa nĩ kanjirie kũgĩa na thogora wa thĩ, thogora bei ya kahũa ĩkĩanjia kũgwa thĩ mĩaka ya 1990s, rĩu nĩ ta mĩaka 20 thutha ũcio, na ũndũ ũrĩa watũmire rĩu arĩmi aya matige gũtigia kanyamũ makĩanjia gwĩkora nginya na mathirĩ. Ta menya rĩu kũratuĩka marũa nĩ mabũnjĩtwo ma mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio wĩ hakuhĩ na Thika taũni, ndiũĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Andũ a Thika no matwĩra mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkũ. September 2006 rĩ, nĩguo okire gĩkundi kĩngĩ rival group ĩratongorio nĩ andũ mandĩkĩtwo hau makiuga atĩ nĩo ningĩ ene mũgũnda ũrĩkũ ũcio. Kumbe nĩ marũa marabĩkwo, nĩ marũa marabũnjwo, Njoroge. Woi maĩ. Na hĩndĩ ĩyo mathire magĩcemania, magĩthondeka mũcemanio na the then gwekĩtwo mũcemanio nĩ ũrĩa warĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo minister, mũnini wa minister wa maũndũ megiĩ cooperative development, the mũtigaire David Mwenje. Mũgũnda ũcio nĩ wa ciringi bilioni 6. Tamenya nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũhĩtũkĩra marũa ma gũbũnjwo. Woi maĩ. Oh, no, no, no. Oh. Niĩ nĩ Aingĩ arĩa manjĩrĩirie nĩ makũrire. Many are elderly, their retirement dreams start to proceeds from the land, and others have died waiting. Kamau, Mũgũnda he ũyũ- thĩna. Mũgũnda ũyũ wĩha? Niĩ ndĩrona nĩ hakuhĩ, ũrerwo wĩ hakuhĩ Thika taũni, tũkwĩrwo nĩ andũ harĩa ũrĩ. Thika taũni ĩka 500 Ta tũrĩ mũgũnda wa Samuro Gĩtuto wĩha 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 harĩa Thika, he handũ ndĩna thĩna naguo na nĩngwenda tũgerie gũthondeka watho. Watho ũthondekwo atĩrĩ, Kamau, ta rĩu tuge nĩ ndĩ mũgũnda wakwa i ngũrĩte i na nĩ ndĩna title original i, kana nĩ ndĩna title na nĩ ya thirikari na no yacatirwo nĩ ya thirikari, mũndũ ũngĩ ũke claim mũgũnda ũcio nĩ wake. Gũkorwo gũkorwo watho atĩrĩrĩ, niĩ ndikũgirio kũhũthĩra mũgũnda wakwa nginya we ũga approve atĩ nĩ waku. Atĩ nĩ waku. Rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, kũrekĩrwo stay order, mũgũnda ũyũ niĩ ndingĩũhũthĩra nawe ndũngĩũhũthĩra, tũkorĩrwo mũgũnda ithuerĩ. ũgaikara ũguo. Cira ũgacoka ũkandirage mĩaka 10 na kĩndũ, niĩ ngate kũhũthĩra mũgũnda ũrĩa warĩ wakwa. Mĩaka Nani? 10, mũgũnda ũgaikara ũtarĩ na kũhũthĩrwo kwa mĩaka 10, ũgacoka ngacokerio, kana akorwo ti ũguo rĩ, wĩra ũrĩa ingĩarutĩra mũgũnda ũyũ ihinda rĩu gwĩ cira rĩ, hathara ĩyo ngarĩhwo. Haya, ũndũ ũngĩ, thira wa mĩgũnda nĩ cokete, macira ma mĩgũnda nĩ marekururia mũno, ũkaigua mũgũnda wathi mĩaka hakuhĩ 20, ũgakora atĩrĩ, mũgũnda ũcio nginya development ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, ndũngĩhota kũmĩandu. Niĩ ngĩrĩ ndareherwo maratathi haha nĩ aciari. Mena cira wa mũgũnda wa kuma 19 ya 88. Iteti nĩ mĩaka hakuhĩ 40 rĩu. Gũtũra cira gũciragwo. Mũgũnda ũcio ndũgekĩrwo ũndũ. Ndũrĩ mũndũ ũteithagia. One, ũikaire o ũguo. In fact macira ma mĩgũnda especially mara ma involve family, tiga rĩu mara involve kambuni rĩ, mara ma involve family rĩ, ũkai kũrĩ ithuĩ andũ arĩa twĩtagwo certified mediators. Mũiguane. Nĩ wĩra ũretha? Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ aca ona mũno ti mĩgũnda nĩ dispute ici tiga gũikara. Ona to nginya moke kũrĩ niĩ, mathiĩ kwĩ mũndũ certified, maikare thĩ, mere igoti atĩrĩrĩ, igoti reke twambe tũgerie kũrora atĩrĩrĩ kana no tũiguane, tondũ ũrakora family mũgũtũra mũcindanaga mũgĩtwaranaga igoti, na rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrenda na ũgĩkano na ngwĩre ũgĩkano na cira igoti-inĩ ũmenye kwĩ mũndũ ũmwe ũrenda gũtunya ũngĩ na kũu ũratunywo. Rĩngĩ hakorwo cira. Koguo hĩndĩ ũgĩkano na andũ erĩ disputants kana andũ arĩa mararehe cira marĩ erĩ igoti-inĩ, jaji nĩ amenya he mũndũ ũrahenania kana hena mũhĩtia na mũhĩtĩrio. Nĩguo. Rĩu ta aya marĩ rĩu ta njĩra mĩaka ĩyo yothe Samuro gĩtuto mata twĩra mũgũnda ũcio reke ndore kana nĩtwerwo. Mũgũnda wa bilioni 6 ĩka 543 near Thika town in Kiambu County. Jewel nĩ ihiga rĩa goro. Jewel nĩ ihiga rĩa goro. Na ndũramateithia marore tukũra na nĩ mũndũ wa 4G ratathi rĩu ona rĩu anyway. Tũthi page 18 MC wa Gĩthũrai-inĩ atũgũkorwo nake ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ. Ũyũ wĩtagwo Dionysius Mwangi. Page 18 MC wa Gĩthũrai tũgũkorwo nake ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Nĩwe nĩ arauga nĩ agũtiga wĩra, no arauga atĩrĩrĩ agatiga wĩra mweri ĩmwe, mweri wa 11 ndatigĩte marũa, no marũa andĩkĩte atigĩtie gũcaina mweri ĩmwe mweri wa 11 rĩ. Dionysius Mwangi wa Ithĩra MC wa Gĩthũrai rĩ nĩguo agatiga wĩra angĩkorwo Sakaja nĩ ekũrekĩte kaũndũ na araiga atĩrĩrĩ mũraigaga nĩ atigire wĩra, ndatigĩte wĩra, tathikĩrĩriai na nĩ ngũcoka kwĩyũria kaĩ andũ mathiaga kagũthiaga atĩa. Araugire atĩrĩrĩ speaking araragia akĩaria na nĩ John ũkaria nake na nĩ ũkũmũria gĩkĩ araragia na Nation aramera atĩrĩrĩ he had not formally resigned. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndatigĩte wĩra kĩwatho. Akaiga atĩrĩrĩ no tũrwandĩkĩte no ndacainĩte, and that a draft of his resignation letter had leaked before he signed it. Yes, ndacainĩte no nũrarikire kĩu nĩ agũcokio kahaha. Ĩni weru nĩ ũkũmũria ciũria. Of ai ndweterere handwriting ĩyo nĩ yaũ nĩ yake. Ĩ nĩ ndũkanyuĩte kĩrĩa tũmaĩ tũhiũ mũkona nake thaa igĩrĩ thaa ithatũ. Nũ ũrarikire na nĩwe wakĩandĩkire. Rĩu akauga atĩrĩrĩ ona kũngĩkorwo by election Gĩthũrai ndakarũgama, no he kaũndũ arauga gũtica kũu rĩ nĩ gũteithĩtie bara nĩ cianjia gwakwo kera rĩ na kura rĩ ĩteng'erete kuo mũno ciyũire Gĩthũrai tondũ kau nĩ kaũndũ kena thoni, no arauga ndarĩ araresign kĩwatho, koguo agũthiĩ na mbere na gũtungata. Ona speaker wa Nairobi arakiuga ndamũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ Mwangi makuga nĩ atiga wĩra wa Gĩthũrai. Kamau kwĩna thĩna mũnene mũno twĩnaguo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wa documents citarĩ njĩtĩkĩrie gũkinyĩra mũingĩ, ciakinyĩra mũingĩ rĩu nona nĩ ciathũkia. No araiga we ndaresignĩte formally, na rĩu ithuĩ tũraripotaga nĩ aresignĩte. Imagine nĩ ũru mũno. Ta tuone mbica ĩyo ĩ hau tũrĩkie nayo. Sorghum na Gĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ ũgĩmbĩ kana nĩ mwere kana nĩkĩ? Sorghum nĩ mwerei. Sorghum githĩ tiguo twaragwo kwa njohi? Ĩ gwĩ sorghum, kwĩ millet. Sorghum nĩ he ũgĩmbĩ na nĩ harĩ mwere. Sorghum anga nĩ ũgĩmbĩ. No ingĩũria. Ũgĩmbĩ githĩ ndũrugaga ngima? Ciothe nĩ irugaga. Gũtirĩ kĩndũ tangĩruga ngima. Na ĩko ĩnjega mũno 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 mũno. Ĩ by the sorghum nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Mũtitwĩre nĩ mwere kana nĩ mwere, ngwĩciria nĩ mwere. Ngwĩciria sorghum nĩ mwere. Mũtitwĩrange na ihenya. Sorghum rĩu rĩ mũtumia ũyũ ũrona haha rĩ ekũrĩa Njoro kũrĩa kwa Mwangi wa Hirarĩ na maitũ mami wa Hirarĩ happy birthday. Mũtumia ũyũ aranĩka sorghum nĩ ora na Gĩkũyũ. Sorghum rĩ kumbe nĩ ĩhũthĩkaga gũthondeka silage ya kũhe ng'ombe. Sorghum nderwo nĩ mũhĩa. Nĩ mũhĩa. Thank you mũno, thank you mũno. Kĩo ngwĩra andũ a YouTube nĩ ega mũno. Thank you mũno. Koguo mũhĩa mũina ndĩmwĩtaga sorghum. Geithĩkai mũno andũ. Mũhĩa wa Maina. Ũrĩa ũthomaga mohoro kũrĩa kwa mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndĩmwĩtaga sorghum wa Maina. Nĩgetha ndikariganĩrwo mũhĩa. Maina sorghum. Mũhĩa wa Maina. Thank you mũno inyuĩ mũtũcokeria. Haya rĩu gũkũ nĩ Njoro. Rĩu anĩkĩte mũhĩa. Mũhĩa rĩu ũyũ ũme tondũ nĩ ũcokaga ũgatukanio na irio ingĩ ũgathondeka silage ĩrĩa ĩheagwo ng'ombe cia iria. Yes. Na rĩu kũratuĩka nĩ ũranjia gũkũra Na no nĩega sorghum ndĩhũthagĩra ndĩendaga maĩ maingĩ. Nĩ mũmera andũ mangĩũhũthĩra. No ririkane kwanyu gũkũ nĩ gwakũraga benikoi. Rĩu marakũria sorghum na sorghum nĩ ĩrendwo mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ arĩa maratukania irio cia ng'ombe, cia ngũrwe, cia ngũkũ nĩ maraũbatara mũno. Nĩ tiguo wĩra ũcio rĩu ũrona akĩruta haha. Na njiguaga sorghum bado no ĩthondekaga kanywaji. Ĩni akĩrĩ macica kana ti kĩrĩa ti barĩ niĩ ndiũĩ, by then ndiũĩ. Nĩkĩ tũtukanĩirwo ũũ? Ũmũthĩ tũrandi anga tũtirĩire charge. Barĩ nĩkĩ? Barĩ ĩhana kĩ? Barĩ nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ? Ta twĩrei. Nĩ gũkĩrĩ ngano na nĩ kũrĩ barĩ. Haya. Then twĩna sorghum. Icio cithondekaga. Haya, twĩna millet. Millet ngwĩciria rĩu mwere. Twĩna wheat. Icio cithondekaga njohi. Haya, barĩ na Gĩkũyũ nĩ twarigwo, sorghum nĩ mũhĩa, millet nĩ? Millet ngwĩciria nĩ mwere. Haya, wheat nĩ ngano. Nĩguo? Ici kanyamũ gaka kangĩ karĩaga komũ getagwo atĩa? Andũ marauga barĩ nĩ thawani, ndirĩ sure. Acha, barĩ ti thawani. Ngwĩciria thawani nĩ oat. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo oat? Oat. Ĩni O-A-T. Kunda njahĩko. Tũtwambe tũkunde maĩ. Mũthĩ anga. Katũtaraire charger-inĩ. Thimũ ĩngĩkorwo rĩrĩa kũrĩa thimũ ĩngĩkorwo ĩ charger-inĩ. No hau twarigwo nĩ sorghum. No hau tu nĩ kuoya. Nĩ tũkuoya. No hau sorghum yariganĩra. Reke nyone mũhĩa wa Epic arauga atĩa. Tũtanathiĩ. Sorghum wa Epic. Mũhĩa ona ĩ sorghum. Mũndũ wothe etwo mũhĩa. Sorghum na Sorghum nĩgetha rĩtwa rĩtikariganĩre. Sorghum na Gĩkũyũ nĩ mũhĩa. Thengiũ mũno mũhĩa wa Epic kũrĩa bypass. Rĩu mũndũ wothe wĩtagwo mũhĩa ndĩmwĩtaga sorghum nĩgetha ndikariganĩrwo tiguo. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, thawani nĩyo barley. I don't know. Aca, thawani. Ũngĩakanjĩra oat nĩ mwere, barley nĩ mwere. Tũkũmenya, tũgũcaria the correct version. Twambe tũkire tũgĩcokereria rĩ, twĩna ngathĩti ya The Standard. Reke ndore Chat GPT. Oat in Kikuyu. Ndĩgĩkwĩra. Tatiga tuone kana nĩ kũrehe oat in Kikuyu. In Gikuyu language, yes, there isn't a traditional indigenous word for oats. Yeah. Because oats are not a native Kikuyu crop. Ĩni tagĩkũrĩte gũkũ tũtiabikorire nĩ ya gũka na mũthũngũ. The Kikuyu diet does not have oat. Planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kana tariki 25 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki kuma Milescope Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Njoroge tũmũramure ngathĩti ĩno gĩtũrĩkie na ndakenio mũno nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Zack Maina Naivasha tondũ he ũndũ ndamwĩrire na aranjĩra ũndũ ũcio ũrorete kũhinga. Thengio mũno Zack Maina wĩ Naivasha, Ngai mbere ũikare gacĩra-inĩ kau twarĩkanĩire. Ũkandirikana mũthenya ũmwe Maina. Nĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ nĩ ngũria mũthuri ũgwĩtwo Kĩgocio wa Waimeri, mũthuri wĩtagwo Guka wa Inoro, tũmwĩtaga Moses wa Rũkĩra. Nĩngakorwo na anja ya ciugo ici ithatũ: barley, oat, sorghum, millet. Nĩ tũgacimenya na Gĩkũyũ. Tambe mũndehere mũthũngũ ũyũ Kenya. Ũrĩkũ ũyũ ũyũ mbica yake? Ndeherai mũthũngũ ũyũ Njoroge tondũ atigire anyita mũirĩtu witũ kĩa hinya. Rĩu watho ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, inyuĩ mũrenda acokio gũkũ Kenya no nginya muonanie ũira mũiganu wa kũmũkuruhania na gĩkuũ kĩa Wanjirũ kĩrĩa gĩatũmire Wanjirũ atige kana ka mĩeri 5. Nĩ mĩeri 5 ũyũ agĩtunya kana ka mĩeri 5 nyina mũthũngũ ũyũ, na nyina akĩnyitwo kĩa hinya, agĩcoka akĩũragwo, agĩcoka agĩikio itangi-inĩ rĩa maĩ. No nĩ mũthũngũ ũrĩkũ? Mũmbirarũ wa Batuk. Ũrĩkũ? Rĩu kũratuĩka nĩ ũyũ, ũthiũ wake nĩ mwĩkũĩrwo nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ, mũthũngũ nĩ ũyũ, nĩ mwĩkũĩrwo. Njoroge nĩkĩ ũragarũra ũhoro? Mũthũngũ nĩ ũyũ wanyitire Wanjirũ na agĩtiga mũikie itangi-inĩ. I agree with you, but on the part ya rĩrĩ nĩwe mwĩkũĩrwo ũrĩa mũnene, no tiwe, tũtingiuga nĩwe nginya ambe atwarwo igoti-inĩ na atuĩrwo. Igoti rĩa Kenya rĩ nĩrĩo rĩraugire rĩ arehwo gũkũ ihenya mũno mbĩrĩthi, na andũ arĩa mwĩ United Kingdom muona mũthũngũ ũyũ mũmugĩrĩrie nginya arehwo gũkũ atuĩrwo. Okay. Ya mũtikamũhe thayũ kũu. Yes. Ndĩna andũ aingĩ mũno United Kingdom na by then nĩngũkorwo ngĩthiĩ kuo ica ikuhĩ. Mũthũngũ ũyũ mũmugĩrĩrie biũ mwamuona kũu acokio na gũkũ oke atuĩrwo. Tiga gũtetera mũndũ ũyũ. Ndiramũtetera ona hanini. Ndaiga atĩrĩrĩ, naigua Kenyan prosecutors must present strong evidence that meets UK legal standards for extradition. Even if the judge is convinced, the Secretary of State may refuse to order an extradition. In this case, in the case where the offense the accused is charged with which could lead to a death penalty. Ona no muge arehwo jaji waku arege secretary etagwo Secretary of State no arege kumurekereria minister wa maundu maja. He mwanake urakwirire njera, urakwirire thero na horo page 3. Page 3 haria kianda haria rugongo. Shock hau rugongo page 3. Page 3 o nyuma ingi. Page 3. Man's death in police cell clocked in mystery. Mutumia ake gwitwo Njeri ri araiga murume ugwitwo kana mwanake ucio uramuhikitie etagwo Simon wa Rũĩ ri arakorirwo akuite kuria Mombatha na ucio ni andu ni mararigwo ka gũgũthiĩ atia. Tarĩkĩratika aimĩte kwao Kayore acoka arakorwo thikũ cigana ona thutha e borithi thero kuria Mombatha na kũratuĩka atĩrĩrĩ na borithi maraiga atĩ arakuire akĩgeria kũhaica rũthingo, attempting to climb a wall, kuhamba rũthingo, suffering neck injuries na aratihio ngingo. Rĩu rĩ na kũrarigwo atĩrĩrĩ agĩkĩrutwo atĩa angĩkĩaga atĩa Nairobi acoke oneke Mombatha iria nĩ kilomita 500 akuĩrĩire kuo. How did he get to Mombasa? Why were we denied access when you arrived? Twathi kũria mwana itũ kũrĩa arĩ. Why we need justice. He left behind a young wife and a child. Nĩ mũrata wa Warũĩ. Borithi maũndũ maya tũreciria nĩ mathirire. Borithi theriai mati maũndũ rĩu ma nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Ũhoro wa mũndũ gũkua, ũhoro wa mũndũ gũkua moko-inĩ ma borithi. Kana Nĩmũgũtũhe nĩkĩ? ici ndeto nĩ mũgũtwĩra Na kũrĩa ici ndeto warũĩ. borithi Mombatha. Ici nĩ mũgũtũhe cia warũĩ inyuĩ. Njeri ndekũrĩra atoĩ kũrĩa mũrũme kĩrĩa kĩarĩa mũrũme. Ndeto ici cia warũĩ gũkuĩra Mombatha, inyuĩ borithi a Mombatha, ici ndeto nĩ mũgũtũhe. Ici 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 Ici. Na itirathira. Angorwo mũracia nĩ igũthira, reke ndĩmwĩre borithi na nĩ Ici tondũ mũrĩ arata, itirathira. niĩ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno borithi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitagwo akahũrwo rũhĩ kana akahũrwo kana agatecanio na kũu thĩinĩ, nĩ Mahinda mau nĩ mathirire. nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda. Nĩ wanyita mũndũ ũkamũiga wega, ũkamũcarĩria irio njega cia kũrĩa, ũcoke rũciũ mũroki igoti-inĩ. Athiĩ igoti-inĩ erwo ũrĩa ekwĩrwo nĩ njanji, ũmuoya ngoerwo atwarwo rũmande, mũikare nake rũmande. No mũndũ ũcio ndakanone thĩna, ndakarĩmĩre rũhara. Ona ũtananyita mũndũ ũkamba ũkamwĩra naomba nikukamate, naomba nikushike ndugu yangu. Ũhoro wa borithi gũtecaga andũ nĩ mũhĩtũke nĩ Nĩ mũhĩtũke. by the- and we are not Yeah. tikumarie tikuma borithi tondũ niĩ ndĩrĩ arata borithi, na njũ kũrĩ a borithi ega, kũrĩ arata, nĩ kũrĩ andũ maingĩrire gwa borithi nĩ tondũ wa gũkorwo nĩendaga gũgatungatĩra mũingĩ, na borithi nĩ Na nĩ marutaga kũrĩ wĩra oru. mwega. No nĩ kũrĩ gatagatĩ kanyu andũ oru. Mũndũ angĩkwĩra atĩa borithi? Nĩ ũru mũno. Tũthi page 5, page 5 harĩa rũgongo, President William Ruto ekũrĩa New York. Nĩwe ũyũ arathiĩ magũrũ New York. Ona Jimmy ĩkĩra mbica ĩyo ya president ekũrĩa New York. Nĩ mũtongoria witũ Njoroge. Nĩwe mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo athiĩte kũrĩa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Nĩguo. Kũrĩa New York arathiĩ magũrũ, nona na wamwona hau agĩthiĩ na magũrũ. Haha arakĩra bara aingĩre rĩrĩ nyũmba ĩyo ya General Assembly. Nĩguo, nĩguo. Mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Yes. Na okay, rĩu kũrĩa ndwĩ gũtikĩrĩ, kũrĩa gũtirĩ ũnene, kũrĩa mabũrũri marĩa gũtikoragwo na ũnene. Nĩ wĩkuo. Kamau kĩama gĩkĩ Ũnene wĩkuo, no president witũ nĩ mwenyihia. Nĩguo kuga. Yeah. Haya, tũgĩtĩkĩre naguo wakiuga. Nĩ mwenyihia. Haya, rĩu rĩ kũratuĩka ta rĩu UNGA rĩ, UNGA nĩ ĩracemania. Kwĩ mũndũ ũngĩũria UNGA ĩkoragwo ĩ yake. UNGA nĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa gĩkoragwo kĩna members othe macemanagia o mwaka o mwaka mweri wa 9 kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Gĩthiaga kwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Na gũtuĩka maũndũ mamwe kĩaragĩrĩria rĩ, ti marĩa meragwo ta, ti ta marĩa makoragwo na Security Council. Security Council ĩkoragwo na andũ 5. Ĩgacoka ĩkongerera 10 arĩa mathuragwo gũkũ o mĩaka 2. By the way, ũngĩenda kũmenya maũndũ ma UN rĩ, nona, UN, kwĩno UNGA. UNGA ĩkaga atĩrĩrĩ, o mĩaka 2 rĩ, nĩ ĩthuraga andũ 10 mete me members a United Security Council. No Security Council ĩkoragwo na mabũrũri 5, Ngeretha, America, Russia, China na Faranja, na nĩ makoragwo na veto powers. Yani no uge kaũndũ macenjie. Ayo na maũndũ marĩa maragĩrio maya ma UNGA rĩ, ti maũndũ atĩ makoragwo me legally binding, no nĩ matongoragia, nĩ maformaga basis moral ya mabũrũri gũtongorio. Good. Rĩu he kĩũria kĩrorio haha. Ũria kĩũria. President no athiĩ magũrũ gũkũ Nairobi? President ũguo arathiĩ magũrũ New York, no ũthiĩ magũrũ wĩ gũkũ Nairobi? President Tarĩu no ũngĩrora ũrũgame. haha rĩ, ũngĩrora haha rĩ, ena andũ igana me hamwe na andũ igana 1, 2, andũ arĩa me thutha wake nĩ atatũ, ĩtiguo? Atatũ, no ũyũ karĩ Dennis Itumbĩ. Ehe, ũyũ nĩ ũrĩa nĩ Ehidi wake, ũrĩa mũjeshi ũrĩa. No rĩu haha ndũngĩmũmenya ekĩrĩte thuti na tai ndune. Nona ena andũ atatũ tu. Nairobi nĩkĩ tũmuonaga na andũ aingĩ? Ona kĩũria rĩ, no arũgame harĩa Gĩthũrai agũre mbembe? Akĩrĩ president wa bũrũri? Ĩĩ, no agũre. Nĩ nyonaga akĩgũra. Athiĩ arũgame aige, kijana nataka hiyo, na uweke kachumbari kidogo ile iko na kapilipili kidogo. Ĩĩ, no agũre. Rĩu gũkũ Kenya rĩ, nĩ twekire atĩrĩrĩ, nĩ twa glorify-ire rĩrĩ ũnene wĩho wa rĩrĩ atĩ Kamau ũkĩhĩtũka no nginya andũ razzmatazz. Atĩ no nginya ũkĩhĩtũka andũ othe mamenye nĩ ũrahĩtũka, nginya gavana. No ngĩona, no president rĩ, ta rĩu ũguo ahingũrĩte State House kũrathio nĩ andũ rĩ, nĩ ara demystify. Yeah? Ikũrũka hau thĩ ndĩ na ndeto cia kĩeha. Ũndũ ũcio, Wa ũgũkoneka gũkorwo ti ta hĩndĩ ya atĩ tarĩtio tene. nene. No hĩndĩ ya Moi ũguo, hĩndĩ ya Kibaki State House, ona twahĩtũkagĩra hau ũkainaina. Nginya mũndũ ũrutaga wĩra State House akĩendagĩria mũndũ guoya. Na wĩra Hau kĩanda nĩ ndeto cia kĩeha. Mũno, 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 mũno. Mwanake kana Wa timu karakuire. ĩgwĩtwo Karaji Village Football. Karaji, nona timu Aya, ĩtagwo Karaji nĩ kwa wa Wa Werũ wa wa Nyambura, Nyambura, ĩni. na he mwana ũrakuire kũu. He kamwana ka mĩaka 15. Gathire kũhũra mũbira, getagwo Eugene Mwangi. Gekaga ũguo, kamwana gaka nĩ kendete mũbira mũno. Rĩu koguo nĩ mathiaga gwĩkĩra tizi thukuru-inĩ wa Loreto, kũrĩa Loreto. Rĩu atĩ aragũthirwo na mũbira gĩthũri. Mũbira ũramũgũthire gĩthũri, karanyita gĩthũri, karaigua ruo rĩmwe. Mae, kareta, coach ti kwega, magĩthiĩ maragatagĩkĩra, maragatagĩkĩra. Arakua. No, arabu rora, ambia ũrore gathĩna twĩ nako Kenya. Na niĩ ndimenyaga tũgeka atĩa ta Kenyans. Makuanĩra kamwana kau hau maimĩra hau bara-inĩ ya rami rĩ, ngari yothe marũgamire gũtirĩ yarũgamire. Mũndũ ũrĩa warũgamire no mũndũ wa nduthi. Wanyita? Kamau. Mũndũ wa nduthi magĩgatwara, magĩtwara kamwana gaka thibitarĩ, gagĩtangĩkĩrwo, no nĩ kaiguaga ruo nĩ rwa ruo nĩ rwakĩrire na na karagĩcoka karagĩkua. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ atigwo nĩ thibitarĩ rĩ, tondũ kuma roretwo Limuru gĩikũrũka hau kĩanda ti haraihu ndĩrahona Nĩ rĩ. kilomita 2. Nĩ kilomita 2, ndĩrona nĩ handũ hakuhĩ kuma harĩa Ona nĩ thukuru. handũ rĩrĩ matingĩratindire bara makĩhoya lift. Nĩ haraihu. Nĩ handũ mangĩra kilomita Mwĩna 2. mũrwaru, mũrwaru, harĩ Kilomita mũrwaru. 2 Njoroge. Mwĩna mũrwaru nĩ haraihu. Kilomita 2 ta rĩu ũrwarĩre haha nĩ mũgũtwara haha Nairobi Hospital. Nĩ ihenya mbĩrĩthi mbĩrĩthi. Tokio Fifi na ndege. njamba hinya ngũigĩrĩire ciande gũtwara. Fifi ndege. Ĩni. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ. Njeterere bita atĩ arurumie ngari. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ekũnginyĩra mbere. Egũkora mbere. Ĩni. Haya, rĩu rĩ, ndagĩtarĩ atigwo nĩ maraigire atĩrĩrĩ, na matirĩ kũgwetwo rĩtwa. Maraigire Mwangi may have suffered from kĩndũ kĩretwo atĩrĩrĩ, commotio cordis, a Latin word for agitation of the heart, a rare but often fatal cardiac arrest triggered by a blunt non-penetrating blow to the chest. No nĩ mũbira akagũtha gĩthũri na gatikwĩharĩirie. No ũrĩa muonaga mũndũ athiaga mũkĩaria na Dr. Gĩkonyo ũhoro wa Ngoro nĩ mũrimũ, ngoro mũrimũ wa ngoro. cardiac. Ngoro nĩ njũru. Yani araringirwo nĩ mũbira ateharĩirie. Kwanja ũkorwo ũrũgamĩte no ũgĩteng'era mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩharĩirie kũgũthwo nĩ mũbira. Rĩu haha rĩ, mũbira ũroka ũgũre mũgĩthũri. No na andũ arĩa mathiaga kũrũgama thutha wa ngoru mĩbira ĩno ya gũkũ icagi-inĩ hau ũtakĩagĩrĩire gũikara tondũ mũbira ũkaga ta ihiga. Ĩno no kũgũthia ũteharĩirie. Wĩ hinya mũingĩ mũno. Na mũndũ ekũgũthaga ekũgũthaga aingĩrie. Pole sana kũrĩ Pole family sana ĩyo ya mũtumia ũcio. Woi, mũtumia ũcio ndamũiguĩra tha. Mamu aretwo rĩrĩ, aretwo Sara Nyanchama. Pole sana. Kana gake karakuire ka mĩaka 15, getagwo Eugene Mwangi. Pole sana. Njoroge, tareke tũrĩkie na page 10. Nĩ ũrĩ wona deputy governor wa Kiambu? Page 10. Nĩ ndĩmũĩ. Niĩ ta menya ndimũĩ, nĩ hĩndĩ ndamuona. Niĩ tũngĩracemanirie niĩ ndingĩrakwĩrire nĩwe ũyũ. Andũ a Thĩka rĩ, andũ a Thĩka nĩ mamũĩ mũno. Deputy governor wa Kiambu. She's a respected business person na nginya wa Thĩka. Nĩ hĩndĩ ekĩrwo ndirĩ ndamuona magathĩti-inĩ. Etagwo Rosemary Kĩrĩka. Niĩ ndirĩ ndamuona, nĩ rĩa mbere ndona nĩwe ũcio, na kũratuĩ na ekĩrwo haha ti ndeto njega no nĩ cia gĩbamĩrĩ. Kũratuĩka atĩ Kiambu deputy governor's father buried but first family wants body exhumed. Oka ngwĩta kwĩna na family igĩrĩ kwao ĩ atumia erĩ hihi, tondũ konagwo kwĩna first family. Ĩtiguo nĩ taguo. Ĩni children from his first wife, a Fide a maretwo a Phyllis, nĩ marenda atĩ macoke igoti-inĩ nĩgetha mwĩrĩ ũcio wambe tondũ maraiga atĩ baba wao athikirwo na thiri matekũmenya. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwehereirwo maũndũ maingĩ mũno ma ũndũire hĩndĩ ya mathiko macio, gũkĩhĩmbĩrio Kristiano. Some customary Agĩkũyũ burial traditions ought to yield. Rĩu nĩwe ũcio deputy governor wa Kiambu. Niĩ niĩ maũndũ ta maya ma cira to wa kĩrĩa rĩ, nĩ njega, nĩ mwega tondũ no ndũgakorwo arehwo nĩ tondũ wa njeri, tondũ family ciothe gũtirĩ macira ma mĩciĩ rĩ, maticagũraga atĩ kama ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana ũkoragwo kũi. Nĩ wanyita i? Atĩ baba augĩte bed in which Mr. Mburu, baba etagwo Mburu, baba augĩte athikwo Girigiri. No athikirwo Gatanga. Koguo athikirwo kũrĩa atendaga, contrary to their wishes. Au baba akuire na mĩaka 90. Nĩ mĩaka mĩega, mĩaka 90 ndĩiga nĩ mĩega ya gũkua, no nĩ aikarangĩte, nĩ gũkũngũĩra ũtũũro wake. Na augĩte athikwo Girigiri, no agĩthikwo Gatanga. Koguo nĩ agatanga. He mũthuri ũrohirwo hau kĩanda. Ka twarĩkia na cia Ĩ, twarĩkia na icio cia rĩu ndona nĩ cira wa mũciĩ. Ndona he mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ, Gabriel Chapia, he ndegũgĩcaria maratathi fake ma gĩthomo. Tiga ũguo, nginya wĩra ũrĩa anaruta wa senior public roles rĩ, arĩhe 3.9 million. Kama ũngĩgathiĩ ũhenanie maratathi maku, wandĩkwo wĩra, mbeca iria ciothe wathũkũma nĩ ũkarĩha, no ũrĩhe faini kana wohwo. Kũrĩa gwa thirikari ndona ararutaga wĩra na kaunti ya Nairobi. Tũrĩkie biũ na page 12. MCA nĩ maraheo mũkana matige kũ blackmail. Kũ blackmail nĩ Kĩrĩa kũhahũra kwenderia nguya magavana. MCA Hutia mũrehe ngauge. mũkana. Blackmail nĩ ta kwĩra Gĩkũyũ hutia ngauge. EACC era MCA ya Kenya mũtige kwenderia magavana guoya. Nona inyuĩ ũngĩenda kiugo blackmail na Gĩkũyũ kĩega, hutia hutia ngauge. MCA nĩ maheo mũka mũkana. Thank you. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ commission ĩno ya EACC Nĩ ĩrathuthuria MCA atandatũ over conflict of interest, angĩ nginya nĩ marutaga mawĩra na thirikari. Thengio Njoroge, ngwĩciria tũkinye hau nĩgetha tuge ihinda na Mheshimiwa Jamlek Kamau, ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo. Na nĩ ndona karani wa kaunti ya Nakuru hau Samuel Mwaura, page 13 ya ngathĩti ya Daily Nation, mena Deputy Governor David Kones me hau. No nĩ ũndũ wa mathaa, tũthiĩ kũrĩa Murang'a. Ndĩrenda Mheshimiwa tũrekerie Jamlek hau ona Kamau niĩ. areho studio. Ithaa rĩa thaa 2 ũguo na kĩndũ ũguo, tuge thaa 2 ũguo na 20 rĩ, nĩ ũgũtũtiga na mũndũ gwĩtwo Beth Kimani wa kambuni ya Overstone. Nĩguo. Overstone ũcio tũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2, ũrĩa ũmemerekia mũrĩhĩre. Ngũmũtiga mũrĩkĩrĩrie Inoro rũcinĩ, no kaĩ niĩ ndĩ o gũkũ ĩ. Ũmũthĩ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ? Tondũ gũkũ ndiuma o hakuhĩ thaa 5 cia ũtukũ. Ĩkunde njahĩko, you have a long way to go. Ĩ kĩmwana wa ngatha kunde njahĩko ĩ yathũra rĩ. Ũngeithĩrie kabisa kabisa. Ĩ yathũra. Jamu. Kũnyotio nĩ ngũmũgeithia mũnene. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tuini yaku, hihinya *811 *380 hash, na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwandĩkani wothe harĩ maũndũ mana aroraga. Wa mbere nĩ skills, wa kerĩ nĩ ability, wa gatatũ nĩ attitude, na wa kana nĩ mindset. Thiĩ ũgĩ adjustaga waigua wĩra ndũragũkenia, it's okay to change na sacrifice nĩ ũgwĩka, but over time reke mbeca citikagwathe atĩ nĩcio cirakwĩra ruta wĩra ũyũ na ũraigua ũrĩa ũngĩ nĩ ũragũkenia. Approach wĩra waku na confidence. Ũyũ nĩ agwa mũtego-inĩ. We aragũithagio nĩ kũgũthwo makobi manini nĩ ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ akwĩricia VJ. Wona maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa niĩ bangĩte, tũgũthiĩ nduka ĩyo tũke na mbica cia CCTV na ũkorwo ũkĩnyitwo ũgeni nĩ thigari cia JPAL. We nĩwe ũkũnjĩra thĩna nĩ ũrĩkũ. Oho. Na githĩ we ndũkoretwo ũkĩhitha maũndũ? Ũmũthĩ no nginya menye ũma. Good, thank you muno gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti tuona Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ tũkĩrora ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na thĩinĩ wa studio Kamau wa Kang'ethe hena gĩkeno akĩamũkĩra Mũheshimiwa Jamlek Kamau. Mheshimiwa Jamlek Kamau arĩ mũmbunge wa Kĩgumo. Kĩgumo nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, nĩ kũndũ nyendete mũno Kĩgumo. Mheshimiwa Jamlek Kamau anakorwo arĩ minister hĩndĩ ya thirikari ya Moi wa Kibaki. In fact, nĩ wathondekire Nairobi ĩno. Tiga yacokire gũgĩikara ũrĩa andũ a Nairobi makĩonaga ikaire. Jamriki Kamau rĩrĩa arĩ waziri athondekire taũni ĩno ĩkĩagĩra mũno. Anarũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa kaunti ya Murang'a, kura cikaga kũigana. Twĩnake thĩinĩ wa studio na ndũngĩaga kaũndũ ũngiuga kana kĩũria ũngĩũria mheshimiwa tiarĩ mũno kũũrio kĩũria kana ona kũigua mawoni maku kũhetũkĩra 22488. Na mũndũ wĩna yaka waruta Ken wa Mũthithi kana Nyanjui wa Mũthithi kana Charles wa Gas wĩ harĩa Sabasaba ona kana Njoro Pesa andũ akwa Ngogoyo kũrĩa Metumi, no mũrie mheshimiwa kĩũria o gĩothe. Kĩnjĩtĩkĩrie ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa studio nĩgetha tũgĩcire cia ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Jamriki Kamau, good morning na karibu sana. Asante sana Kamau. Kwega muno. Wega muno nĩ kũnyita mũthenya wa ũmũthĩ. Na iwe wĩ ngarana kuma gatene. Mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ. Very good. Karibu sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũke tũkĩarangie maũndũ megiĩ bũrũri, maũndũ maitũ, andũ aitũ, ũrĩa kũrathiĩ. Na mimi na shukuru sana kwa hiyo nafasi umenipatia. Karibu sana. Ndikana ngwamba ndĩgĩkũhe ndagĩka ĩmwe ũmageithie tondũ andũ wĩna waingĩ kũrĩa Kĩgumo, kũrĩa Murang'a, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Ambe ũmageithie mheshimiwa. Nĩ wega mũno, njoe kamweke gaka wa mbere ndĩ mũgeithie athikĩrĩria othe a Inooro TV na ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twoka rĩngĩ gũkũ tũcire maũndũ maigana ũna megiĩ ũhoro wa bũrũri witũ, na itagũtahia mũno nĩ mũĩ bũrũri maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no icio ngwĩciria nĩtũgũkĩaria Kamau. Koguo no ngeithie harĩa hothe mũndũ arĩ aigue free, kĩũria gĩothe niĩ ndĩ tayari gũcokia. Nĩguo. Na ngwĩciria hihi Kamau tiga hihi no nderetie no nyonaga ta mathaa mataiganaga mũno. Harĩ mũno nyonaga ta rĩrĩ mũno Kamau. Ithaa igima. No no tũkũhũthĩra wakwa gĩthĩire. No lakini niko tayari. Na narusha wanjuria nduire kũ nduire o Kenya ĩno. Na no thiangaga hapa na pale na ũrĩa ũkĩũĩ ndaigua no iga nĩ nyonaga kũrĩa kwa andũ metagwo DCP. Nĩ mati maheni kũu nĩkuo ndathire na kũu nĩkuo nduire. Na nĩ njũĩ nĩtũkwaria ndeto icio tondũ he handũ hakinyaga. Nĩguo. Mĩtĩ yothe ĩgeka atĩa? Ĩgatendera. Ĩgatendera. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gĩkuũ kĩa nũgũ gĩkinyaga. Koguo no nginya twĩbange ithuĩ ta Gĩkũyũ gitũ na tũige maũndũ maingĩ nja ya you know ya personal issues. Twambe twĩcirie ũhoro wa rũrĩrĩ. Even Kamau tũtanamba gwĩciria ũhoro wa we ũrarũgama haha, we ũrarũgama haha, we ũrarũgama haha, twambe twĩcirie rũrĩrĩ rwitũ future yayo. Yeah. To me that is the most important thing. Na ngwĩciria ndeto icio ciothe tũgũkĩaria. Nĩkĩ gĩatũma wĩkĩrĩre ũndũ ũcio na ciugo ina ũritũ ũguo nginya wauga future ya rũrĩrĩ ĩ hatĩka-inĩ ũramĩona atĩa? Ũndũ ũcio ndaigua ũkuĩte na ũritũ mũno ngoro-inĩ yaku mheshimiwa Jamriki Kamau. Nĩkĩ? Kamau. Oe. Mũndũ kũra rĩ ndatũngaga wa ndũgũ. Na history ĩkuo ya maũndũ marĩa mothe manahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya megiĩ mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Na tũtigũthiĩ haraihu gũcokio hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mbara ya 2007. Nĩ ũkũririkana wega mũno Kamau hĩndĩ ĩyo tuombanĩirwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ ciothe. He kĩndũ gĩtagwo 41 against 1. Na hau nĩho eventually mbara yoimĩire. Na icio nĩ siasa cia kũhũra andũ amwe nĩgetha yangĩ manyitane. Na rĩu hau Kamau nĩho twerekeire kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa ndaiga twĩ hatĩka-inĩ, ndiroiga nĩ Kamau wĩ wika ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ kana niĩ ndĩ wika. Ndaiga twĩ hatĩka-inĩ ndĩraria ũhoro wa rũrĩrĩ rwĩ ruothe rwitũ, mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ Kamau. Na niĩ no ngwĩre tondũ nĩ ngĩtũire gũkũ kahinda karaihu. Maũndũ marĩa ũrona thirikari ĩgĩka, ũngĩrora ciana citũ iria cioragirwo kana ciakuire hĩndĩ ya demonstrations, waigua twathiĩ gũthika ciana mwana Murang'a, twathiĩ gũthika Kiambu, Nyĩrĩ, Nyandarua, Kirinyaga, Meru and so on and so forth. Nĩ anini mũno waiguire anakũu nja, nĩ tondũ nĩ ta harĩ a calculated move ya gũkorwo Gĩkũyũ gitũ kĩigĩtwo outside government na gĩtuĩke rĩu atĩ Twekora twekirwo nĩ ririkana mũndũ etagwo Renti Mama aigire lie low like an envelope atĩ Gĩkũyũ mũkũigwo bahasha mũiganĩre kĩ bahasha-inĩ. That was some time ago. Na rĩu ũhoro ũcio ti torĩ wathira, tondũ warora maũndũ marĩa mekwo ta rĩu ũmũthĩ andũ aitũ othe no mawĩra marabutwo, every single place, parastatal kũrabutwo, ũgekĩrwo keep keep hu keep hu keep hu. Tiga nĩ ũru gwĩkĩra mũndũ, no nĩ wega gũkĩrora atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩho rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ ciana citũ nocio irabutwo mawĩra? There are many other aspects. Kamau, nĩ ũkũririkana wega mũno mweri na nuthu, mĩeri 2 mĩthiru, ni personally ndarĩ handũ hetagwo Ngoda tũthiĩte function ya kanitha, na twĩ bũrũri wĩtagwo free and democratic nation, atĩ mũndũ no athiĩ handũ hothe atakũria rũtha. Besides, ndionaga ta he mũndũ ũhoyaga rũtha agĩthiĩ kanitha. Kũrĩkia kuma kanitha, Kamau, twakũrire thigari nyingĩ mũno handũ hetagwo Ngoda kũrĩa Kĩgumo. Ngoda. Ĩĩ, na twarĩ na andũ aingĩ mũno, batalioni andũ igana ũna a kĩama kĩa DCP. Na rĩrĩa twakinyire Ngoda nĩ twakorire thigari nyingĩ mũno hau, na personally niĩ ngiuma, tondũ kamwe nĩ niĩ ndirigua normally I go full throttle. Ngiuma ngĩrihe thigari icio, ngĩmũria atĩrĩrĩ, tumĩte kanitha, nĩkĩ kĩũru tweka? Nĩ mahĩtia marĩkũ? Nĩ watho ũrĩkũ tũrabunja atĩ mũke mũtũgirie? Niĩ kamwe no tear gas ndambĩrĩrie gũikĩrio. Ĩĩ, ndĩ magũrũ, ngĩthiĩ magũrũ tondũ ndaimire ngari, rĩu ngĩambĩrĩria gũthiĩ harĩa marĩ. Na gũkinya harĩa marĩ, Kamau rĩ, andũ aya maranyona makora ngaria nao, gũtirĩ kwaria nani. Ũguo na kĩũria gĩkĩ woria ndũracokerio. Ngũria mũnene wanyu nũ, gũtirĩ kwaria nani. Ndakuhĩrĩria ũyũ agathiĩ ũguo, athiĩ ũguo. Nĩguo ndacoire kũmenya baadaye nĩ andũ njũĩ. In fact, amwe ndiamũraga gwitũ, very people I know very well. Na rĩu magĩtongoretio nĩ thigari iria cikĩrĩ kũu. Rĩrĩa magirie biũ, makiuga haha hatirĩ mũndũ wahĩtũka. Niĩ ngiuga sawa, kenjokie ngari, ngiuga rĩu ngũgera gacĩra kangĩ he, tondũ njĩrĩ nyingĩ cia cocoro na ndatũire MP wake gũtirĩ gacĩra itoĩ kũu. Nĩ gwĩ cocoro ciothe. Ĩĩ, cocoro nĩcio ciothe. No Kamau, kĩangĩkwĩra, ndaingĩrire ngari yakwa ngĩcoka, ndonire ngari yaiyũra ndogo ya tear gas. Nĩ maimbire gũikia tear gas ngari-inĩ yakwa. Ngĩcoka ngĩigua rĩthathi cho 3 twa twa twa. Ciahũrwo igũrũ kana ciahũrwo ngari? Ngari-inĩ yakwa, Kamau. Ngari yakwa ĩna rithathi icio 3. Na Kamau, ũngĩmenya wa ngari ĩthiaga ũguo, tondũ niĩ ndakĩambĩrĩria thabarĩ rĩ, harĩa njikaraga mwena wa left rĩ, ona ũmũthĩ ndiracenjia gĩcicio kĩu rithathi Gĩcicio ĩtũkĩire hau. Ĩĩ, gĩcicio gĩkĩhũrwo mwena wa right, ĩtagetete harĩa njikaraga na gĩkũgũrũ. Kamau, ũcio ti mũndũ endaga kũnina. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, mbara ta ici tũtiraciona mwena ũrĩkũ? Itironeka kũngĩ. Itironeka kũrĩa kwa Njaru, itironeka kwa Kalenjin, hakuna pale ingine. Gĩtumĩro nĩ Mount Kenya. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ rĩ twakinyire siasa-inĩ, Kamau, atĩ no wende kũruta mũndũ muoyo nĩ tondũ wa ũtongoria? It is very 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 unfortunate. Tũkariganĩrwo na nĩ ũkũririkana moyo wa Kibaki atwĩraga siasa ni siku moja, ũthiĩ ũikie kura ũcoke ũinũke kĩ. Na wacinda wacindwo rĩ, hakuna ballot. Ithe ndicindĩtwo. Ũgetĩkĩra. Ithe inyuĩ ndicindĩtwo na ngetĩkĩra. No he ndũ he kũndũ gĩthiĩte Aca, na no ndĩrageria rĩngĩ. So nĩ kĩũndũ kĩa makiri mũno, Kamau, na nĩ kĩũndũ kĩronania to niĩ, nĩ kũndũ kũingĩ gwĩkĩtwo ũguo. Haya, thank you, mheshimiwa. Nĩyo nĩ mbara ĩroreirio andũ aitũ a Mount Kenya. Mbara ĩno rĩ, mheshimiwa Jamreki Kamau rĩ, mũroreirio mbara ĩno, nĩ inyuĩ mwereheire ĩ, kana nĩ kũrehererio? Aya wauga atĩ nja wa thirikari, no ndarora, mheshimiwa, thĩinĩ wa thirikari rĩ, akorwo ndirahĩtia rĩ, ndĩrona Gĩkũyũ mwĩna ma CS, cabinet secretaries, mwĩna ma PS, kwĩna directors, ma chairman, ona deputy president rĩ, githĩ ndoimĩte o gũkũ kwanyu? Wacoka wauga atĩ mwenja wa thirikari na atĩ nĩ mũrabutwo, gĩkũ nĩ kĩrabutwo. Kamau, Na nĩ ndĩrona ma minister manyu, he ma PS, he kĩndũ gĩtagwo lip service. Lip service. Lip service nĩ kuga atĩrĩ, Kamau, Ũmũthĩ no ingĩkorwo niĩ president no njuke ngũtue CS fulani, right? Me CS nĩwe head of that ministry, no the accounting officer, mũndũ ũrĩa ũigaga kĩgĩna, nĩ mũndũ etagwo PS. Kweko ndĩ mũndũ wa gũthaka na therĩ, nguga gũtue minister njoe ngũigĩre PS wakwa hau. We ndũkaria, gũtirĩ kĩndũ ũkoiga mũthenya ona ũmwe, ona thimũ yaku no njage kuoya njũrage thimũ ya mũndũ ũrĩkũ. Ya PS. What powers do you have? Nikĩo ndĩrakwĩra atĩ gũthene na ngoro, the minute twambĩrĩria gũthaka mĩthako ĩno ya siasa yokora, call them yokora, that is where we end up. Na mĩthako ĩyo ya siasa yokora ĩkoragwo na PR nyingĩ mũno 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 makĩria. Ũkona mũndũ arathiĩ kũ launch program akahũthĩra mirioni 100, na kaũndũ kau athiĩ kũ launch nĩ ka mirioni 20. What are we doing? Twekorire atia haha? Handũ haha Tondũ we ũkoretwo wĩ nja. I will tell you the whole thing. Nĩ ũramona kuma ũrĩa twathuranire. Kengwĩra haha twekorire. Ĩĩ, ta twĩre twekorire atĩa haha? Niĩ nĩ ũĩ ndiarĩ mũrengo-inĩ wa UDA. We ndwakĩrĩ mwazimio? Niĩ ndarĩ mwazimio na nĩ ndaregire gũthiĩ UDA tondũ I knew, nĩ ndamenyaga mathĩna marĩa me kũndũ kũrĩkũ. Mekũrũ. Andũ atwanakorwo nao. By the way, Mũheci, reke ngwĩre, rĩ andũ maugaga korwo njamũrĩkie na UDA ũcio nĩ Out, yes, but you see, he kĩndũ tagwo principles. Nĩ makorwo ndathire UDA, maybe I'll be the governor today, no ndiũĩ ũrĩa ingĩekirwo nĩ andũ aya, tondũ magucagĩrĩria mũndũ makaringa, kagucĩrĩria Kamau karinga. Rĩu rĩ, you never know what would have happened. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndi history ya andũ aya othe rĩ, twarũkorwo nao kũrĩa bunge rĩ, mimi huko siwezi. Na nĩho njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ gĩtĩ ko Kamau, to be frank, ko nĩ gĩtĩ ndarĩ na bata nakĩo piũ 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 kĩa Murang'a atĩ no nginya njikĩrĩre rĩ, ingĩethire UDA. But I was not selfish. Ndirĩ ndatuĩka selfish in my own political life. Ndaigire community yakwa, tondũ niĩ ndĩramenya thĩna harĩa ũrĩa ũrĩ harĩa rĩ, one day nĩ magoka na mone nĩma ũrĩa Njamũ atwĩraga nĩ ũhoro wa ma. Haya, rĩu twekorire atĩa haha? Rĩu twekorire atĩrĩrĩ, wona makĩoya thirikari rĩ, tũgĩtĩkĩra because andũ aitũ nĩmaigire atĩa, no twamenyaga he handũ hakinya harĩrwo. Rĩu haha twekorire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ruto oire Rigathi wa Gachagua as his deputy, rĩrĩa mambĩrĩrie wĩra, hau nĩho thĩna wambĩrĩirie, tondũ Ruto nĩonire Rigiji ti kau, ti mũndũ wa gũikarĩra, ti mũndũ wa kwĩra atĩ right, left, whatever it is, no. Na hau nĩho thĩna wekire atĩa? Waumire. Akĩona mũndũ ũyũ nĩ akungia, no nginyagia tinio mĩrio mĩri yothe. No rĩrĩa nake Rigiji arũgamia kidete, mbara imire handũ hau, ndĩimire handũ hangĩ. Na rĩrĩa aigatagwo nĩ mũririkanaga, ona Ruto mwenyewe aigaga atĩ tiwe, yet watuĩka nĩ wahũraga mathimũ kũrĩa andũ maheirwo mbeca na kathi icio nĩ ũiguĩte, I'm sure. Na angĩkorwo ĩyo nĩ ũguo nĩguo ekaga rĩ, koguo automatically endaga kũigata Rigiji nĩgetha ekĩre mũndũ wake ca ũrĩa ekwenda gwĩka eke atĩa eke. Nĩ ũririkana Rigiji nĩ atwĩraga wega mũno rĩrĩa ciana cioragirwo cia Gen Z, hau nĩho arĩkirie ũhoro, akiuga we ndagwĩtĩkĩra rĩngĩ ciana ciũragwo e thĩinĩ wa thirikari e namba 2, akaonyeshwa nje. No rĩu rĩ, Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe, tondũ mĩbango ĩrĩa yabangĩtwo nĩ yaremire. Gwĩrĩtwo atĩ wona Rigiji aikio nja mĩeri 2, hakuna mtu hapo. Ũmũthĩ rĩ, mũthuri ũcio rĩ nĩ ũraiga. Mheshimiwa Jamlek Kamau, ũrenda gũtwĩra president no amene rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe? Kengwĩra siasa ithiaga Kamau, na rĩu at least niĩ ndĩ mwana siasa, we wĩ mũtangathi, Ta twĩre ũrĩa na we hathiaga. nĩ ũĩ ũhoro wa siasa. Nĩgetha twĩna mwĩroreri wakwa tondũ Exactly. Ũrĩa hathiaga nĩ ũũ, political base ya any community nĩ ĩkoragwo na leader wa community ĩyo. 2022, William Ruto okire na agĩteithĩrĩrio nĩ arĩa mamũteithirie, including Gachagua, in fact mũno, na icio ndingĩkĩaria mũno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa mateithanirie, but at the end of the day Ruto onaga tarĩ we mũnene wa Gĩkũyũ. Rĩu rĩrĩa aigatire Gachagua, eciragia Gachagua gũthiĩ athire na Ruto atuĩke nowe mũnene na arehe mũndũ ũngĩ hau na mahote gũthiĩ na mbere kwagĩrĩire. That is what failed. Na rĩu kwabĩrwo ũguo rĩ, rĩrĩa Rigathi atuĩka nĩwe rĩu wanyita Mount Kenya, na Mount Kenya na mamwĩtĩkĩra ũguo rĩ, mũbuaci wothe wake rĩ no nginyagia ahũrwo, Kana atũmĩrwo andũ a KRA kana indo ta icio ũguo maũndũ ta mau ũguo nĩgetha amakio nĩgetha speed ĩrĩa Gachagua athiĩ nayo rĩ atige gũthiĩ nayo. But I can tell you this, no kĩguoya kĩngĩkorwo na guoya. Some of us rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo Kamau rĩ, tũgĩtuĩka andũ guoya rĩ, ciana ici citũ tũgũcionia kĩ? Koguo hau nĩho thĩna wambĩrĩirie na hau nĩho rĩu harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ũngĩtĩkĩra na nĩ wonaga Rigathi wa Gachagua is controlling 90% ya kĩrĩma mũthenya wa ũmũthĩ na bado ndaigua he tũbiru bado tũngĩ tũroka na tũu twagĩũka rĩ, andũ kĩrĩma ti akĩgu nĩ ogĩ mũno mohĩgĩte magathira. Koguo hii maneno ikikuja, si zote tulikuwa tumejipanga. Atirĩrĩ, rĩu wĩ kĩama-inĩ kĩa DCP, Mheshimiwa Jamrick Kamau. Yes. No anga wĩna gĩturwa gĩothe kĩama-inĩ? Kĩama-inĩ kĩa DCP. DCP nĩ kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na Cleophas Malala. Wĩna gĩturwa kũu? Gĩturwa kĩa national? Ĩ, o gĩothe kĩama-inĩ kĩa DCP. No, twaigire atĩ mũndũ wothe ũrarũgama, tondũ ndĩrakĩrũgama gavana niĩ rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũ take any position in Okay, party. good. Ndakũrigwo tondũ rĩrĩ, he handũ harakinya na ndĩmũtũmĩre message nĩ atongoria arĩa angĩ athure. Inyuĩ andũ a DCP mũgakorwo mũtirenda ona andũ aya arĩa me mwena wa president makorwo magĩka mĩcemanio, makorwo magĩcemania na arũmĩrĩri ao. He mheshimiwa ũmwe ũranjĩrire atĩ arathiĩ kũndũ na atwara ũteithio akaugĩrĩrio hatarĩ gĩtũmi. Rũgama hau, Kamau, ngũteithĩrĩrie. Yes, please. Nĩ mũratolerate Wanjikũ democracy? nĩ ohĩgire. Wanjikũ hĩgĩte ta kanyũi. Wanjikũ nĩ ahotaga kũmenya ũyũ nĩ mwendia wa rũrĩrĩ kana ũyũ nĩ mũndũ witũ. Tofauti ya mĩcemanio itũ ĩrĩa ĩthũkagio nĩ thigari ti Wanjikũ, nĩ thigari ũrĩa twahũrwo na rithathi. Mĩcemanio ya mwena ũyũ ũngĩ ĩkorwo nĩ ĩrathũkio rĩ, nĩ Wanjikũ we mwenye. No Na ti Wanjikũ ũyũ ti rĩ, rithathi, nĩ kanua kuga acha, tũtikwenda, acha, nĩtwarega. What's wrong with no, that? no Wanjikũ ũyũ kũratuĩka aracocerwo nĩ andũ a DCP. Hena evidence ya kuchocherwo? Kwa wapi hiyo? Mimi sijaiona. Tuoni ũũ atĩ nĩ acocerire kana nĩ acocerire. Ta rĩu ira no wonie kĩmorori akorwo ahandaga. No ũngĩtuĩka nĩ wacocerire. Ndĩratũmĩirwo Nĩ video, Wanjikũ, ndĩna video Wanjikũ ici. nĩ athũkĩte biũ matukũ maya. Na ndarera itherũ na mũndũ Kamau kekwire. Hataki mchezo ona ũngorwo hana njata. Nĩwona njata? Atĩ ona ũngĩruta wĩra ta kĩ, ta kanyui kana kĩ kana kĩ. Ũcoke ũthiĩ against Wanjikũ. Kamau, you are gone completely. And that is the way it is. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Kamau, ngenetio nĩ direction ĩrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũratik atĩ nĩ maregete kwĩmena tondũ nĩ amene na nĩ ũhoro wa ma kamũndũ kana menwo nĩ mũndũ wĩke atĩa? Wĩmene. Haya, ndathikĩrĩria andũ aya angĩ, mheshimiwa rĩ, nĩ wĩta gũkũ gwitũ, gũkũ gwĩ kabira ciothe. In fact, ũngĩenda kuona Kenya, kabira cia Kenya cikoragwo Royal Media Services. Gũtirĩ kabira gũkũ gũtarĩ. Ndathikĩrĩria ona na kũu nja rĩrĩa ngumagara ũguo rĩ, nĩ ta andũ ũkaigua kabira ici ngĩkiuga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kĩna entitlement. Ya kĩ? Ya rĩrĩ Moi president rĩ, mũkĩhũra na kũmũcambia. Ruto rĩu nĩwe president, arokagĩrwo o rũcinĩ na kũratuĩka Agĩkũyũ no ta rĩu ũngĩrora andũ a rũrĩrĩ rwa Jaluo rĩ, matirĩ na thĩna na president. Andũ a rũrĩrĩ rwa Somali arĩa maikaraga na gũkũ Cumarĩ matirĩ thĩna nake. Baruya matirĩ na thĩna. Coast matirĩ na thĩna, no Mũgĩkũyũ rĩ, nowe tu ũroneka ta ena thĩna na president. Na Mũgĩkũyũ agĩa thĩna na president nĩ tondũ wake no nyende tũmenye no ũhoro ũcio nĩ wa ma atĩ nĩ mũkoragwo na entitlement atĩ hoka mũndũ ũngĩ atongoria bũrũri nĩ thĩna, no inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda gũtongoria. Ĩyo ĩtagwo propaganda ĩratwarwo na a certain narrative, and I can tell you, Kamau, narratives matukũ maya nĩcio irutaga wĩra. And nĩworio hĩndĩ ya Moi, worio atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Moi rĩ, atĩ no Gĩkũyũ kĩahũraga Moi. Orengo arĩ Mũgĩkũyũ, Shikungu arĩ Mũgĩkũyũ, andũ acio othe nyumaririkana mahũraga Moi rĩ, kweri marĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu Gĩkũyũ kĩarĩ matiba itũ. Yeah, na Moi wa Kibaki ũrĩa okire baadaye na eventually agĩtuĩka president, but his entire country no ti Gĩkũyũ na narrative ĩrarehwo nĩgetha mbara ĩno ĩkuo ya Ruto yoneke tarĩ ya Gĩkũyũ ika, but it's not. Mbara ĩno ya Ruto, Kamau, can tell you, nĩ mbara ya mũingĩ wothe wa Gathagu. Ona kũu Nyanza ũrageria ũhoro waku ũmũthĩ, ngathĩti ndũrathoma, Raila aroiga atĩrĩrĩ, nũ woigire atĩ mena agreement na Ruto? Ya kũmũnyita guoko 2027 na tondũ nĩnjũĩ nake warutaga wĩra rĩ, watu wangoje wangoje tu hii maneno itatokea. Kĩũria kĩu kĩ ngathĩti-inĩ. Yes. Ĩ, hau nĩguo. Itatokea Kamau. Na nĩkĩo ũrona mũbango ũrĩa ũrabangwo kinya kũrĩa gwitũ nĩ atĩ no nginya gũkorwo na andũ na andũ gũtũire andũ Kamau kuma hĩndĩ ya independence ĩrĩa twethaga wĩyathi rĩ, ithuĩ gũtirĩ andũ mendagia andũ aya metagwo tũkunia kunda ngũtũme ngati ciothe marĩ kuo kinya komerera warĩ kuo hau kote na nyũraigua kinya mũnene Rigiji akĩaria ũhoro wa andũ acio akĩaria akiuga ũhoro wa andũ metagwo komerera nĩ No rĩu ũmwe. rĩ bambe hold on mheshimiwa, mũndũ atuĩka komerera, atuĩka kunda ngũtũme, atuĩka ngati tondũ ti wa kĩama kĩa DCP? Aca, atuĩka kunda ngũtũme ĩ nĩ kunda ngũtũme nĩ kuga atĩa? Ti kũu nĩ kũhũthio mũno nĩ mũndũ yani Acha, Kamau, wa gũtũma tũmũ. Ngũtarĩrie kunda ngũtũme nĩgetha kinya mũikari understand. Mau nĩ maĩ ũranyua hau, ngũrehere maĩ marĩkũ? Ngwĩra kunda mau nĩtinda ĩkũrehere thĩinĩ wa makunda karathi ngũtũme no ngũkĩra wa ndakwĩra ũkĩrĩ mũhũnu. Rĩu rĩ, mũndũ ndatuĩkaga kunda ngũtũme Nĩguo, eh. nĩ tondũ e mwena fulani, atuĩkaga kunda ngũtũme, agatuĩka komerera, agatuĩka gakunia nĩ tondũ nĩ arendia njĩra ĩrĩa mũingĩ wao ũrathiĩra. As simple as that. Good, nĩwoka wega mheshimiwa, na ndereti ĩno nĩ njega, nĩ ndĩrakena nĩwe. Thank you. Tondũ we waragia na heshima. Tondũ mũgĩkũyũ arenda atĩa? Mũgĩkũyũ rĩ, Wa mũthikĩrĩria. Nĩ arĩkanire na Ruto. Oguo tu. Arĩkanire na Ruto, nĩ ahenirio na nĩ makiugaga nĩ iguaga makiuga kinya atungatĩri makĩaga gũkirwo na Bible o ta ũrĩa mũthũngũ okire na Bible, rĩu agĩkĩhenia atungatĩri othe, akĩhenia andũ aitũ othe na makĩheneka na magĩtuĩka a kũhenio. Koguo rĩ, mũndũ ũhenetio angĩmenya nĩ ahenirio ekaga atĩa? Mũndũ arakaraga. Ũkarakara na ũkaima kũndũ kũrĩkũ, wagĩcoka ũragĩrwo ciana, biacara ciaku cianinwo. Ta rĩu Kamonyo aririkana rĩrĩa twarĩ na demonstrations gũkũ, mathiaga nduka ya mũgĩkũyũ makarũga ya ũngĩ ũngĩ magathiĩ mũgĩkũyũ nĩgetha kuoneke tarĩ ithuĩ tũrahũra gĩkũyũ gitũ. It is wrong, it is wrong Kamau, and I can tell you Kamau no ĩkorwo wĩ mwena ũrĩkũ ũrasupport mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ, it is only fair ũngĩtĩkĩra siasa ĩkwo na njĩra yagĩrĩire na mũndũ wa mũhĩtĩria you all. Aya, ndĩrenda tũhomoke mheshimiwa nĩ thaa 2, no mbere ĩyo rĩ, nĩ ndĩreroreire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, second deputy president wa republic, akĩaria na Wawerũ wa Nyambura tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, na arakiuga akĩrĩ na arũmĩrĩri na arũmĩrĩri matingĩkĩneanwo o ũguo. Ndiũ kuga atĩ ũhoro wa mĩario ĩyo na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro tondũ hĩndĩ ĩrĩa ta twĩre reke ndige gũthiĩ reke ndige kũrikĩria ndeto icio makĩria ma kĩũria kĩu. Ndĩreciria ũrori ũhoro wa united opposition. One. Perfect. Ũrũmwe wa kĩrĩma na one. mheshimiwa Ũiguano. Rigathĩ Ũiguano wa ũkiuga atĩ opposition. kura iti gũthiĩ o ũguo, ici cia kĩrĩma kura mamirioni. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, siasa nĩ kĩndũ gĩtagwo is a political, is a strategy ya gũkinya harĩa mũndũ akwenda andũ ao makinye. Na ũmũthĩ na nĩ ũhoro wa ma, opposition ĩngĩaga kũnyitana na ĩkorwo na ũiguano, hau nĩ ũiguano wa opposition, no tũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno makĩria, tondũ angĩkorwo Ruto maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ marathiĩ na nĩ aretha kura rĩngĩ rĩ, nĩ kuga agĩkĩona rĩa kerĩ rĩ, inyuĩ mwĩ maigoya ti ũrĩa atangĩka. Na tũngĩaga gũkorwo na ũiguano rĩu wa opposition ĩyo nĩgetha gũke one flag bearer anyitwo nĩ andũ acio ũngĩ othe, tũkahũrwo kĩroko. Tũngĩaga gũkorwo na ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma, ũrũmwe, that is the most important bit, nĩ tũkaringwo. Na rĩu hau nĩho strategy ya thirikari ĩrokĩra ya kũgeria kũhũrana na ũiguano wa opposition matikaiguane. Nyonie kũndũ gwĩtagwo Banisa, Marokire maragũra candidate witũ. It is very unfortunate. Mũragũrĩrwo mũndũ. Inyuĩ mũraremwo kũmũgũra. No ti ũhoro. It is okay. Candidate wanyu aragũrwo. It is okay. Mwena mbeca ciothe na everything tondũ ciana katharika icio nĩ agũtuĩka mũndũ toyo agũthiaga na mbere. Mũndũ atheke atĩ candidate wanyu aragũrwo. And they will try to do all those things. Rĩu kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũiguano mageria kũruta thĩinĩ wa kĩ? O united opposition. No rĩu twakĩrĩma rĩ, kĩrĩa kĩragerio nĩ ũrũmwe, na ũrũmwe ũkũhũrwo na njĩra ĩno Kamau. Ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu ũigue kwĩna kĩama kĩrekĩrwo kũu, funded, very heavily funded. Ũthiĩ Murang'a, kũnja Murang'a ndaigua nĩ ichi ciama igĩrĩ, kana manyitane, ndigũtuĩra ngĩgweta marĩtwa, kana makĩnyitane no sawa sawa. No icio ciothe ciroka ta kĩndũ kĩretwo third force, kana nyamũ yumĩte ĩretwo Kenya Moja. Na Kenya Moja Kamau ndũkanahenio nĩ mũndũ ona ũmwe, nĩ ya William Ruto. That you will tell me. Tondu wena wĩira ũrĩkũ? You know, siasa, unajua siasa vile naenda. All right? Nyurona Kenya Moja no mwakĩhũrwo nĩ thirikari na thigari athiĩte mũcemanio. Nyurona mũnie mũthenya ũngĩ mathiĩte mũcemanio marekĩrwo red carpet. DCP yagwĩkĩrwo ũguo nĩkĩ? Kalonzo na andũ ake twagwĩkĩrwo ũguo nĩkĩ? Because this one Kenya Moja andũ acio me kũu maseneta na governors a few Murang'a na kũu kũngĩ guothe rĩ. Are you telling me that andũ acio nĩ thirikari ĩratũma kwaga gũtũma mũndũ? Alright? No ithuĩ tũngĩthiĩ nĩ rĩthathi, no o mathiĩ nothing. Kamau, no nginya tũhingũre maitho. Thengiũ mheshimiwa, twambe tũikĩrie. Nĩ tũracokereria mwĩroreri studio twĩna mheshimiwa Jamleck Kamau kuma kũrĩa county ya Murang'a. Ndũgathiĩ haraihu. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ũyũ nĩ agwa mũtego-inĩ. We aragũithagio nĩ kũgũthwo makobi manini nĩ ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ akwĩricia VJ. Wona maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa niĩ bangĩte. Tũgũthiĩ nduka ĩyo tũke na mbica cia CCTV. Na ũkorwo ũkĩnyitwo ũgeni nĩ thigari cia JPAL. We nĩwe ũkũnjĩra thĩna nĩ ũrĩkũ? Oho. Na githĩ we ndũkoretwo ũkĩhitha maũndũ? Ũmũthĩ no nginya menye ũma. Nĩ ũhoro mwega nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ tũtirihe tabarĩra ĩno ya ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ studio twĩna mheshimiwa Jamleck Kamau wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo. Ĩ kwanyu nĩ Kĩgumo hamuhesha? Kĩgumo kũndũ ĩtagwo Gĩthima. Gĩthima No ĩ. njakĩte handũ hetagwo Makomboki. Makomboki, good. Na wathomeire Jiris? Wathomeire Jiris. Ĩ tondũ Morgan wa Banga nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie tondũ nake athomeire Jiris. Oh, lovely. Ĩ, Oh, good, good. no nĩ thutha. Nĩ thutha wakwa. Ndũkĩrĩ wa Yeah, niĩ ndagatene hanini. Ĩ, wa gatene. Na nĩ nyonaga nĩ wendete mũno maũndũ ma gĩthomo. Ũrĩa warĩ MP na warĩ na Kĩgumo Education Endowment Fund. Tũgĩaka kinya thukuru ĩtagwo Kĩgumo Girls. Very nice school is still there. From scratch twambĩrĩirie harĩa my brother. Cukuru njerũ. Tũgĩkinya na no tiga nĩ siasa nĩ mũirehaga maũndũ matarĩ mega rĩ. Niĩ ndaingĩra Kĩgumo, mine was work. Nĩguo. Na gĩthomo nĩkĩo twanyitire kĩbau mbere. Na ndirikanaga for the first time twarĩ na namba ĩmwe like 6 7 years in a row. Na arimũ twarutaga very closely with them. Andũ othe kinyagia andũ farmers, macukuru, barabara, thitima ta rĩu kũndũ gwĩtagwo Kahumbuti handũ harĩ na gĩtingĩ ona kĩmwe gĩa thitima. I brought it myself. Rami gũtiarĩ, I brought it myself. Maĩ gũtiarĩ, kareta hiyo maji. Andũ a Kahumbu no marie ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. No niĩ ũrĩa itekaga Kamau rĩ, ndigaga PR mbere. Aca. Njigaga maendeleo okay. Mbere. Na nĩkĩo ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩkũgeithia kuma kũrĩa Murang'a, aingĩ mũno mũno mũno. Thank you. Karibu kila wodi nĩ ndĩrona ngeithi nyingĩ mũno. Mr. Jagon nĩ ndakuona watũma message. Nĩ aritaire mwarimũ Jagon. Ĩĩ, nĩ aritaire, nĩ arĩga kũrita rĩu nĩ senior citizen. Mũndũ ũretwo Amos arĩ kũrĩa Mũrarandia, mũndũ ũretwo Ann, mũndũ ũretwo Kariũki na mũndũ ũretwo no ũngĩ aretwo Rosemary. Othe maranjĩra nĩ marerorera na nĩ akenu. Muhesh ũguo Muhesh arauga nĩguo Wanjikũ nĩ kũnoga anogete biũ thogora wa mũtũrĩre na kĩhoto kĩa wĩyathi gũtirĩ. Ũyũ atũma message arĩ o kwanyu kũrĩa mwena wa Murang'a. Rĩu mheshimiwa Jamleck rĩ, ica ikuhĩ ti kana nĩ kiumia kĩmwe kana nĩ igĩrĩ thiru, andũ a kuma kwanyu Murang'a rĩ, andũ 6,000 marĩ gũcera thingira ũyũ wĩ haha kĩanda wa Iregi, State House haha kĩanda, na nĩ maragĩciria na mũtongoria wa bũrũri. Hihi warĩ ho? Kamau ko ndarĩ ho nĩ mũngĩanyonire. Tiga gũkorwo ndĩ ho. Ona korwo ndatũmanĩte nĩ ũngĩonire andũ akwa kũu. Reke njokie ũhoro ũcio na maita maya. Merĩ. Hatirĩ thĩna gũthiĩ State House. Hakuna shida yoyote. Na gũthiĩ State House Kamau nĩ right ya mũndũ ũngĩgĩtwo. No angĩkorwo nia yaku nĩ ya gũthiĩ State House nĩgetha wendie rũrĩrĩ rwaku rĩ, sasa hapo ndiye shida inakuja. No no ngwĩre ũmũthĩ Kamau, over 80% ya andũ acio mathire State House makiuma hau State House mokaga makiugaga one term. Koguo rĩ, ndirona effect ona ĩmwe yarĩ handũ harĩkũ. Hau. In fact angĩkorwo harĩ na effect no kuonia andũ ground nĩ DCP. Sikiza ground hau nĩho tũrĩ. That is what the people maranjĩra arĩa mathiĩte kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Wa kerĩ. Wa kerĩ. Nĩ ũhoro wa kĩmako tondũ ngwenda kũrora ũhoro rũu na njĩra ya to Murang'a, I'm talking about bũrũri mũgima. Tũngĩtuĩka tũranyita o wiki ngurubu igĩrĩ ithatũ tũgatwara State House. Ndaiguaga mũndũ waheo 10,000 10 10 10 10 10. Ta rĩu 6,000, andũ 6,000 rĩ, o mũndũ 10,000 Kamau nĩ mirioni 60. Ciokire Murang'a. Ciokire Murang'a. No itiokire Murang'a gũteithia mũingĩ wa Murang'a. Ciokire Murang'a gũteithia a few individuals. Cigũkĩgũra cukari Nĩma, kioski ĩ it is hau, true. mũtu kioski ĩ It is harĩa. true. No Mũndũ ũkũrĩhwo mirioni mũcara. icio 60 korwo ciokire ithondeke thibitarĩ fulani kana kĩndũ kĩrĩ fulani, kĩu nĩ kĩa mũingĩ wo. No rĩu rĩ, tũthiĩ kũrora Murang'a ika, tũrore bũrũri mũgima. 60 million maita matatũ rĩ, in a week nĩ mirioni 180. Ũngĩka ũguo mwaka mũgima wahũthĩra bilioni 9. Now, first of all, bilioni ici 9 Kamau rĩ, ũmenye ti ciaku we ũraheana, nĩ cia thirikari, na cia thirikari rĩ nĩ citũ, nĩ taxes iria tũrutĩte. Kũna niĩ nduru cia ciringi Ĩmwe kana igĩrĩ yakwa ĩrĩa ndutĩte thĩinĩ wa magoti marĩa ndutaga rĩ, ĩ handũ harĩkũ? Tũheanĩte mũndũ mbeca na igoti, no akinya harĩa handũ ha gũtũgaĩra na njĩra ya gũtũhe services, barabara, thibitarĩ na kadhalika, aratũhe na njĩra ya handouts. That is wrong, tondũ handouts ndũngĩhũnia andũ othe. No rĩrĩ, Wanjikũ nĩ mũgĩ. Ndaiguire magĩtwĩra atĩrĩ kũrĩa Mũrang'a, tondũ he mũndũ twacemania nake wathiĩte ngĩmũria, nĩkĩ rĩu we nĩkĩ wagĩraga? Akĩnjĩra, ehe, mũhe njamu, ndĩthikagwo na mũguongo wa Nĩguo marauga. Ĩ, nĩguo maraiga. Ndĩthikagwo na mũguongo wayo. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ hau ũkĩoneka hau kĩrĩa rĩ, njugaga mũndũ nĩ arĩe. No mheshimiwa, githĩ ti empowerment ĩrekwo na ũgĩcokagia kĩu rĩ, ĩ tondũ niĩ ndĩrerwo nĩ empowerment ĩrekwo nĩ andũ mararahũrwo Empowerment. Ĩrĩa na mboco kana ĩrĩkũ? makahotithio rĩ. Wamũkĩra ngeithi kuma kũrĩ mũrataguo mũno mheshimiwa Kanini Kega. Oh, ndamwĩria mũno Kanini. Arathikĩrĩria na arauga oozing wisdom. Asante sana, salimia my good friend mheshimiwa Jamu. Thank you. Mheshimiwa Kanini Kega. Namsalimia pia. Na ndĩragũtwarithia wega. Bio, twĩ sawa. Niĩ kama wĩ nĩ Ona Christian. ndĩ neutral. Niĩ Ndirĩ ona- mwena ũyũ kana ũyũ. Bro, ke ngwĩre kaũndũ. Niĩ gũtirĩ kĩũria ũtangĩnjũria. Na ũransa. But anyway, waria ũhoro wa empowerment. Empowerment, ĩ. Rĩu rĩ, Ĩ, Mũrang'a nĩ empowerment ĩrĩkũ njĩraga kuona? To ĩrĩa ya mboco, kana ĩrĩkũ? Mboco. Ĩni. Ĩtagwo empowerment. Nĩ nyo. Eh, Nĩguo andũ a ĩtagwo Mũrang'a stomach. mareheirwo indo nĩ Betty. Ndiendaga kũgweta andũ marĩtwa Oh. tondũ kairĩtu kau karĩ ka employee gakwa at one point na ndingĩenda gũcokanĩria. Nĩ ũiguaga kinya ũhoro wa gũcokanĩria na andũ ndiendaga mũno, ningĩ mĩaka yakwa ndĩtĩkĩrĩtie Ndĩrarega. kũhũra, you know, it's not fair. Ona niĩ rĩu ndĩraugire Amwe nĩ niĩ nderete. Ona niĩ ndirĩcokanagĩria. Hatirĩ bata Kamau, hatirĩ bata wa gũcokanĩria. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ wega rĩmwe tũkamenya bũrũri ũyũ nĩ witũ. Ngai atũhete kamweke gake tũkorwo twĩ gũkũ for a short time, kahinda kau just make a difference. Kaũndũ karĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria rĩ, teithĩrĩria nĩgetha maica ma mũndũ ũcio ũngĩ makorwo me Magĩrĩre, mega. nĩma, nĩma, Alright? thengiũ. Ciugo Rĩu njega. empowerment yoka, gũtirĩ kĩndũ, it's okay. Empowerment is okay. No ti indo cia kũrĩa, ti mboco, ti mũtu na kadhalika, tondũ icio ũra empower nda mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ nda ĩyo nũ ũkamĩhe? These are the questions. Nĩguo. Koguo maya nĩ maũndũ niĩ itangĩenda hihi gwĩkĩrĩra kĩbaumbere mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno Kamau nĩ mũndũ angĩhota kũnyita indo ta icio rĩ, athiĩ anyite njamba njĩthĩ kana youth rĩ, kana atumia kana maũndũ ta mau, amambĩrie investment portfolio kana ngurubu rĩ, Nĩguo. then we are talking. Good. Hey, na andũ nĩ akenu nĩ gũkuona mheshimiwa. Na anga rĩmwe gũikara mũno arabu mũndũ agoka rĩ, nĩ kũrehaga excitement. Ndĩrona message nyingĩ mũno nderwo ngũgeithie, ta rĩu Mr. Michael Githae aranjĩra salimia mheshimiwa Kamau. Oh, oh, Michael Githae? Wow, mũgeithie mũno. Mĩaka mĩingĩ atĩ Mĩingĩ mwakoragwo hamwe. Twathiĩte wĩra nake Michael. Mũndũ wĩtagwo Abunwasi wa kũrĩa Ruiru aranjĩra geithia mũrata wakwa mũno Jamrek. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Andũ nĩ aingĩ. Ngwĩciria kuonekana nona kwagwo arabu ũkoneka. Ĩĩ, kuoneka, ĩĩ. Anga nĩ kũrĩ impact Dr. Paul Kefisho onake noguo ndĩrona andĩkĩte akanjĩra ngũgeithia Oh, mũno. ndamũgeithia mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Elias onake aranjĩra wow, na Martin wa Murang'a Shuttle. Ah, lovely. Ona Martin wa Murang'a Shuttle. Nĩma, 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 nĩma. Onake nĩ aranjĩra ngũgeithia mũno. Asante sana. Rĩu rĩ, he ũndũ ndĩraigua mũkiuga andũ a kĩama kĩa DCP. Ngaigua mũkiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mwendia wa rũrĩrĩ, ũcio nĩ mũkunyanĩri. Nĩgetha ngũkunyanĩre mheshimiwa rĩ, ithuĩ to nginya tũkorwo tũrarĩ kĩrĩko. Tũcokera rĩngĩ, nĩgetha ũngunyanĩre? Okay. For me to betray you, ithuĩ to nginya kũhararĩ agreement. Not necessarily. Haya. Oh, sorry, betray the community, not you as a person. How mangĩkorwo mara nĩ endia a rũrĩrĩ, akunyanĩri a rũrĩrĩ, Karĩko keho gatagatĩ ka rũrĩrĩ nao tondũ makĩrĩ athure. Ta rĩu rĩ, ngũkũ example nao no ingĩhũthĩra na ndakarakare. Ta rĩu reke ngũ example tuge na rĩrĩ, tuge mheshimiwa, tuge ta Jane Kagiri. Jane Kagiri Nyeru. Nĩ uma nĩ rep wa Laikipia County. Okay, okay. Okay? Angĩrwo atĩa nĩ mwendia wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, na nĩ mũteteri, na maũndũ marĩa areka thĩinĩ wa I'll Laikipia. explain. Kagwĩre Kamau completely. Ndĩna gathĩna na Na andũ gwĩtwo mwendia wa rũrĩrĩ. Okay. Na by the time ngiuma haha Kamau ndũkona gathĩna kau. I can assure you that. Tondũ wa rĩrĩ, mwendia wa rũrĩrĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ mũndũ ũrathiĩ kwendia rũrĩrĩ kũringana na maũndũ marĩa marabangwo nĩ rũrĩrĩ rũu. Angĩkorwo Kamau ũmũthĩ na ndikwaria ũhoro wa mũtumia ũcio tondũ tiũine, angĩkorwo mũndũ nĩahetwo wĩra nĩ mũingĩ na nĩaramenya mũingĩ ũyũ matirenda njĩra ĩyo ũramatwara, na nĩmaramenya mũingĩ ũyũ marenda gũthiĩ njĩra ĩngĩ tofauti, no rĩu we wĩna contract nao na ũhetwo wĩra nĩ mũingĩ ũcio rĩ, ũkaregana nao, we ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa maranyanĩria rũrĩrĩ rwaku, ũcio nĩ mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ. No nĩ ũĩ ti guothe kũhana kwanyu mheshimiwa, ti guothe kũhana Murang'a. Wanjũria ũhoro wa ũcio, ũcio nĩ ndariba tu, angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana tondũ niĩ tũtikĩũĩ nake. Nĩguo atĩrĩrĩ, ti guothe Gĩkũyũ KDCP, sorry, ti guothe Agĩkũyũ mareganĩte na president. Nĩ kũ hihi maraiguana? Harĩ o kũndũ Thĩinĩ wa Agĩkũyũ mena njĩra kũndũ president. kũmwe na tũhũrĩre andũ kũu. Wenda kũnjĩra Agĩkũyũ I am telling you othe. Kamau, I have done my research properly. Ona aya aheire wĩra wa mawaziri family ciao Gũthiaga atĩrĩrĩ Kamau, na matũra mao. Gũthiaga atĩrĩrĩ Kamau, Nĩngwĩka nĩngũtua. Acio mahetwo mawaziri na maũndũ mau mothe na family ciao rĩ, of course hihi nĩ wakiuga na magũthiĩ mwena ũcio wa thirikari na hihi nĩ magathurana kwa UDA na no sawa, but it's a negligible number, very negligible number. O ta ũrĩa rĩrĩ Kamau, na nĩngũgũcokia 2022 tondũ niĩ ndakĩrĩ kuo. William Ruto 2022 agĩũka rĩrĩa aingĩrire rĩ, ahanaga Rigathi. O ũguo andũ marahũra Rigathi makoiga atĩ ũũ gũtirĩ kũndũ agũthiĩ, atĩ gwathiĩ gwaikũrũkire, atĩ Ruto arĩ ona andũ gwathiĩ. Let me tell you, rĩrĩa twarealizire ũrĩa Ruto aingĩrĩte, twarealizire ndagĩka ya ya mũico, and there is nothing we have done. Ũmũthĩ Gachagua e mbere far by far gũkĩra harĩa Ruto arĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ thĩinĩ wake. Akengoria, akengoria Mũhesh. President Ruto rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ deputy, nĩ kwĩrehe nĩwe werehire kwĩ Mũgĩkũyũ ĩ, kana nĩ kũrehwo arehirwo kwĩ Mũgĩkũyũ? Aca, in fact tondũ hihi andũ aingĩ matikĩũĩ rĩ, Gachagua was extremely instrumental. Oh, kenjeri na gĩkuũ. Gachagua rĩ arĩ na kipao mbere mũno kũrehe Ruto thĩinĩ wa kĩrĩma. And you've heard him talk about it. You've heard him talk about it. Ruto tiwe werehire? Ooh. Wa mbere ambire akĩrehwo nĩ Uhuru. Ruto. Etiguo ĩni. Kũrehwo ti Uhuru, ti kũrehwo harirwo nĩ Uhuru. Oetwo nĩ Uhuru as a running mate. O ta ũrĩa Gachagua oirwo nĩ Ruto as a running mate. No Uhuru oya Ruto, Ruto oka ena gwake Rift Valley, no nĩ ahotire still kũgeria kũingĩra Mount Kenya na ndaingĩrire wika. Aingĩrire na MPs arĩa marĩ ground hĩndĩ ĩyo. You could not go alone. And one of them was Rigathi Gachagua. He was the leader of that group. All right? No tondũ wa, of course, some mũndũ no akenda kuoneka nĩwe rĩ, gũtuĩkaga nĩwe, inyuĩ mũĩ nĩwe. But Gachagua is a person who did that job. Ta nĩũkoria kinya andũ a Nyĩrĩ, andũ a Murang'a, everywhere. Na nĩ mũĩ he's a very good mobilizer wa ground. Nĩguo ĩ, no Ruto rĩ, arehirwo no Gĩkũyũ. Kengũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndakĩrehirwo nĩ Gachagua rĩ, nĩkĩ kĩratũma akorwo na thĩna ũmũthĩ? Jokeria kĩu Kamau. Acha niĩ ndigĩcokia. All right. So Niĩ anyway, ndigĩcokia. anyway, Aya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ehe. Ehe, anyway. Koguo rĩu nĩguo ndaiga rĩu niĩ maũndũ mau mothe ma siasa rĩ, I can tell you for free, na hatarĩ na any doubt in my mind, direction ĩrĩa tũrathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩma, ti atĩ twetereire Mũgĩkũyũ agatua itua. No, Mũgĩkũyũ nĩ atuĩte itua. Haya, Mũgĩkũyũ nĩ atuĩte itua. Ĩĩ, na akaiga nĩ mũhinyĩrĩrie. Yes, ehe. Na akaiga arenda ngari yake, tondũ athirie ũhiki na ngari ene. Akinya rũĩ rĩ, akĩrwo uma. Rĩu Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ, nĩ akarũgama. Ena ngari yake. Nĩ akarũgama 2027 Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ũrĩkũ? Ũyũ. Mũgĩkũyũ ũyũ witũ rĩ, wa Mount Kenya rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, tũtaneciria ũhoro wa kũrũgama 2027 rĩ, na nĩ right ya mũndũ, no nginyagia twambe tũnyitane na ndũrĩrĩ ingĩ. O tũrĩa Ruto areka, agathiĩ akanyita Raila. Ndanyita Raila. No ira rĩ akiuga atĩ ona Kenya akarũgama. Araugire atĩrĩrĩ, tũtikoige, Tũtikoige. wĩrĩtwo nũ, Thank you. matikarũgamia mũndũ. That's the point. Nĩguo aroririe. Koguo na ithuĩ rĩ, kĩmwe Kamau ingĩkũria kĩu rĩ, wĩrĩtwo nũ DCP ndĩkarũgamia mũndũ. Haya, rĩu rĩ, mũngĩrũgam- So, Yes. kethiĩ na mbere. No mũnene witũ araiga atĩrĩrĩ, ona akĩrũgamaga rĩ, he is alive, kana nĩ amenya atĩrĩrĩ, hena andũ angĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitana, onao marenda take. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa opposition unity, nĩgetha andũ acio mathiĩ manyitana rĩ, then maiguana rĩ, tuko nyumbani mapema. Haya, mheshimiwa, nĩ mũrenda kĩrĩma kĩnyitane, no mũrahũra atongoria thure. Kĩngĩnyitana atĩa? Kĩrĩma gĩkĩ kĩna kĩrĩma gĩkĩ mheshimiwa kĩna DCP ya yanyu, kĩrĩma gĩkĩ kĩna TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, kĩrĩma gĩkĩ kĩna PLP ndĩkaneo ya Martha Karũa, ndĩkane PLP Chirwa ciana ta ndirikania kana nĩ PLP ndikahĩtie. Twĩna Thuo wa Mathenge na TND, twĩna PNU ya Peter Munya, twĩna ciama nyingĩ. Ndũtare cia Murang'a icio ingĩ ciroka citagiũkĩte. No iragĩũka. Haya, sawa. Itangĩgĩtara kĩama gĩtarĩ registered. Rĩu rĩ, twoiga atĩrĩrĩ, mũkanyitana atĩa andũ aya? Ngũhana atĩrĩrĩ, ciama rĩ, ciama no ta ũrĩa mũndũ atwaraga mbũri yake thoko. Alright? Ũgatwara mbũri thoko, ũgakora ĩno hena mbũri ĩno ĩ haha, na ĩno ĩ haha, na ĩno ĩ haha. No angĩkorwo andũ marakĩenda ĩno itũ rĩ, ũrakĩmũria kĩndũ reke mamĩende. Haya, mũrakĩrega na kũmenda ĩno rĩ, ti atĩ twĩna mbara, gũtirĩ mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ andũ enyewe, ti ithuĩ, nĩ andũ. Kona kĩũria kĩu. Ndĩrakĩrirwo atĩ andũ mũtirenda andũ angĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, mũrenda kwĩrigĩra atĩ nĩ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Reke ngwĩre Kamau. Andũ acio othe wagweta haha rĩ, ithe mũtikona kĩama kĩa Ruto. Ithe mũthiĩ Aca. TSP ti Mwangi wa Kĩũnjũrĩ? TSP nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Mũtongoria nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Arutaga nao. Nĩ mũmbunge wa Laikipia. No arutaga nao thirikari. Ithe rĩkorwo thirikari ya Ruto. Ĩĩ, aruta eko mwena ũcio. Very good. Rĩu rĩ, angĩkorwo mwena ũcio rĩ, na angĩkorwo nĩ aroka na kĩama rĩ, na angĩkorwo nĩarenda kĩama gĩkĩiguĩke nĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ, gĩkĩ kĩama gĩake arenda rĩ, ithe ndakĩenda kĩama gĩa gĩoka agagĩtwarĩra Ruto. O ũrĩa andũ matarenda. DCP, DCP rĩ, okay, sawa, nĩ ndanyita ũrĩa ngũkũria. Na nĩndĩrakena tondũ ndereti ĩno nĩ njega tũtirokanĩrĩra. Kĩama kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩa Mũgĩkũyũ we Mũgĩkũyũ we mwenyewe nĩwe ugĩte nĩ kĩama gĩtagwo DCP. Hau nĩho mwĩhoko wa Mũgĩkũyũ ũrĩ. Ekire gĩthurano rĩ? Ti ũhoro wa gĩthurano. Akiuga kĩama gĩake nĩ Gũtirĩ ũhoro wa gĩthurano thĩinĩ wa support Kamau. Tondũ wa rĩrĩ, ona ũmũthĩ UDA rĩ, rĩrĩa aingĩrire Mount Kenya rĩ, hatirĩ handũ ekĩte gĩthurano. Gĩthurano nĩkĩo gĩkoragwo kĩa mũico. Alright? Ũkenda kĩndũ, ũgacoka rĩu ũgagĩthura. Nĩguo ndĩrarigwo, Mũgĩkũyũ acemanirie rĩ, gwacemanirio kũ, Mũgĩkũyũ akĩhĩtũkia akiuga kĩama gĩake. To nginyagia Kamau gũcemanio. I can tell you for free. You look, ũkona ũrĩa kũrathiĩ ground. Okay. Ũkaigua. Kamau, ndũkũrindĩka maũndũ maingĩ. Ũnyite gũtũ. Sikiza. Wa Kenya. Waigua rĩ. Waigua ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ũkugĩte atĩ mũng'ethanĩro ũngĩaga ũrũmwe nĩ ũgwati. Nĩ ũrona ta mũkũrĩkia mwĩ hamwe andũ a opposition? I'm very confident. Nginya Matiang'i, Kalonzo. By the way, Kenya njerie ũhoro ũcio wa Matiang'i. Tũkĩrĩkia. Na Jubilee tondũ ndakĩrĩ Jubilee. Na njuge niĩ first of all kamũririkana niĩ nĩ niĩ ndaregister kĩama kĩa Jubilee. For information, ona document mũituirio gwakwa mũciĩ. Na twarĩkia kũregister kĩama kĩu, my understanding was nĩ gũteithia tũrateithia mũnene wa bũrũri then Uhuru wa Kenyatta. Then tulimsaidia. No rĩu harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no nyende kũũria mũgathe Uhuru wa Kenyatta na njĩra gĩtĩo mũno mũno makĩria, na nĩ mũrata wakwa, tondũ nĩ tũramenya Uhuru wa Kenyatta ndarĩ na bata na siasa, tondũ gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩkĩrũgama kĩnene gũkĩra kĩrĩa enakĩo rĩ, no tũmũrie atũteithĩrĩrie athake siasa cia haha igũrũ, above regional politics. Kalonzo nĩ mũrata wake, Rigathi nĩ mũrata wake, acio othe amanyite marĩ othe amarehe hamwe, bũrũri tũgũthondeka na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ thũ ya Mũgĩkũyũ Kamau ĩrĩa ĩho rĩ, ti disunity ĩrĩa ya Mount Kenya, ti arĩa tũracindana nao Mount Kenya, nĩ external, nĩyo nĩyo ĩgatũnina twakwĩmenyerera. Koguo niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona, Jubilee ĩngĩenda gũteithĩka, ĩngĩenda gũteithĩka biũ kabisa, no nginyagia ĩtĩkĩre kĩama kĩa DCP nĩ kĩahitire ground na andũ magĩtĩkĩra. No ta rĩrĩ Kamau, mwanake gĩthiĩ kũhikania rĩ, ũngĩthiĩ ũkĩone mũirĩtu na mũigue na mũirĩtu ũcio rĩ, na ũbange nake rĩ, na harĩ o mũndũ ũngĩ wendaga mũirĩtu ũcio rĩ, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũyũ mũirĩtu nĩ oirwo tene agĩtigana na maũndũ marĩkũ. Nacio. Jubilee ũguo nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Tũkũigua tondũ no megũcokia. Macokia na mena mũcemanio and I can Friday. tell you for free, macokia nĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa gũka ground matuĩke humiliated. Get total humiliation. Matiang'i is my friend, nĩ mũndũ twĩ nake, twarutana nake, alright, na nĩ maũndũ mo advice angĩkorwo nĩ arenda hihi gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ kĩa president rĩ, nĩ athiĩ arehe base yake moke manyitane na Kalonzo na Kalonzo Musyoka na manyitane na Rigathi Gachagua Haya, and good. other people Nĩguo. akina Natembeya. Ũguo nĩguo tũgacinda Ruto. Ndenda uge ũhoro mũcimiwa na mũndũ wanjĩra atĩ maũndũ mau marekĩkire ira Kĩmorori, na andũ acio nĩ gũtũmwo maratũmĩtwo nĩ mũtongoria ũmwe kuma mwena ũcio wa Murang'a mathiĩ magathũkia mũcemanio wa Maua. Uga ũhoro mũcimiwa. Reke njuge atĩrĩ Kamau, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha. Kĩa kĩu kĩ hau Kĩmorori rĩ, harĩa kũratuĩka nĩ harenda gwakwo magoti, na handũ hau harakwo magoti right now niho anake aitũ mathakagĩra mũbira, na he kĩndũ gĩtagwo public participation. Na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩkaheo wĩra wa ũtongoria Kamau, tiga gwathana na kĩbua, thiĩ kwĩ Wanjikũ mũikare. Wanjikũ nĩ mũndũ mwega mũno, mũikare nake thĩ. Angĩkorwo matirenda rĩ, do something else. Na nĩ ngũririkana Kamau, tondũ nĩ wega kũgweta ũhoro ũyũ, he thukuru ĩtagwo Kĩmorori Primary School. Tũkĩrĩkia. Tũkĩrĩkia. Ndagĩka ĩmwe tu. Ĩĩ. Na thukuru ĩno Kamau rĩ, yathamĩirio harĩa rĩu DD marĩ, ĩgĩthiĩ ĩgakwo handũ hangĩ. No harĩa yakirwo rĩ, yarĩ mĩgũnda ya andũ. Kwoguo rĩ, he andũ mathire igoti-inĩ na he ndaigua he mbeca nyingĩ mũno irenda kũrĩhwo andũ arĩkũ. Acio. Tũtikĩũĩ hihi kana kwĩna mũbango wa kũnyitithania ici irarĩhwo haha na kĩa gĩkĩ. No niĩ at all times nĩ mũndũ wathikĩrĩria ground, ndĩna Wanjikũ wa ground na nĩ njamba njĩthĩ. Thengiũ mũno mũcimiwa, kũringana na ũrĩa waria ndona ndĩgwĩtaga kaingĩ ndona nĩ tũrahotana. Ĩĩ, nĩ gũka twarie Ndereti-inĩ. cia Murang'a, nĩ gũka twarie tũmathaa, nĩ ngwĩrie gathaa gaka kamwe nĩ kanini. No nĩ gũka twarie, nĩ gũka twarie cia Murang'a, tondũ ona kuo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. No ndikwenda kwamba kũmahutĩria thaa ici tondũ Kamau kengwĩre. Ũrũmwe witũ ta Gĩkũyũ wĩna bata mũno makĩria gũkĩra barabara ici tũrarũa kaunti na kararua. Nĩguo, nĩguo. Asante. Reke tũkinye hau Njoroge gĩoka nĩ ũndũ wa ũmemerekia mũrĩhĩre ti ta gũkũ kumagwo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya star 860 star 282 hash. Na ũmenye atĩrĩrĩ, Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mwandĩkani wothe harĩ maũndũ mana aroraga. Wa mbere nĩ skills, wa kerĩ nĩ ability, wa gatatũ nĩ attitude, na wa kana nĩ mindset. Thiĩ ũgĩ adjustaga waigua wĩra ndũragũkenia, it's okay to change na sacrifice nĩ ũgwĩka, but over time reke mbeca citikagwathe atĩ nĩcio cirakwĩra ruta wĩra ũyũ na ũraigua ũrĩa ũngĩ nĩ ũragũkenia. Approach wĩra waku na confidence. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Jamlek Kamau, mũkĩrora ũhoro wa ũteti. Reke rĩu tũtigane na maũndũ ma ũteti, tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo rĩu twĩna kambuni ĩtagwo Overstone Properties Limited. Overstone Properties Limited nĩyo twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma wonjoria na wendia thĩinĩ wa kambuni ĩyo etagwo Beth Kimani, ithuĩ tũmwĩtaga Beth wa Katutu. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũkwenda ngũrĩrie haha thĩinĩ wa studio, we ndũmĩra, ndũkamake, ũrĩa othe ũrenda kũnjũria njũria. Namba itũ SMS nĩ 22488. No ũngĩkorwo na ũndũ ũrenda wĩgiĩ ũhoro wa kwĩgĩra ng'ũndũ kana kwĩgĩra handũ ũngĩigithia kũrĩ gũkũ gwa Overstone Properties Limited, Beth nĩ egũikara agĩkũheaga namba ya thimũ akwĩre makoragwo kũ, ũngĩenda kũmakora ũngĩmakora atĩa, ũngĩenda gũtwarwo mũgũnda ũngĩtwarwo atĩa. Nĩ egũkũhe namba ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie na akũnyitithanie na arĩa matwaranaga onake arĩ ũmwe wao, nĩgetha ũthiĩ ũkeyonere na ũigĩre na kĩndũ gĩaku. Nĩ tondũ gwa gĩthĩnjio toguo ndakwĩra, rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo Beth. Beth, good morning. Good morning to you. Kũhana Bwana atĩa kũmũrĩa Njoroge? twĩrĩgaine? Gũtirĩ na ũru. Yes. Kwĩna thayũ. Nĩguo nĩguo. Nĩguo nĩ njũkire na ngacokeria Ngai ngatho. Wa mbere ngwĩraga every opportunity kana second o yothe Ngai akoragwo atũhete ya gũtũra muoyo nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Tũgacokia ngatho nĩ gũka ngakora kwĩna thayũ na ngagũkorwo nawe wĩna thayũ. Ha marĩtwa makwa mwĩroreri witũ, njĩtagwo Beth Kimani kuma kũrĩa kwa Overstone Properties, kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Ngũnyite ũgeni na ngwĩre wikare o hau ũrĩ na ndũgathiore mĩtambo nĩgetha tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya kinya ndigĩrĩre nĩ wegwatĩra ng'ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so Karibu much. sana kũmũrĩa twĩrĩgaine ũgĩkoretwo kũ? Niĩ ngoretwo oro kuo, Ehe. ngoretwo kũrĩa obici, ngakorwo ngĩthiĩ kũrĩa ground nĩ ũndũ wa gũkĩrora maũndũ 1 2 3 nĩgetha hote gũkorwo ngĩkinyanĩria kĩrĩa mũigithia witũ akoragwo agĩbatara Bwana Njoroge. Wa mbere nĩ ngwenda kwamba gũcokeria ngatho aigithia arĩa othe maigithĩtie na ithuĩ, na ithuĩ ndĩmacokerie ngatho. Ndĩrarĩ haha last week na aigithia nĩ mokĩte na njĩra nene mũno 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 mũno. Ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũgĩtũcerera harĩa obici, mũkahota gũkorwo mũgĩũka mũkanyitanĩra na ithuĩ, tũkamũtwara mũgũnda, mũgakenio nĩ mũgũnda. Nguga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũhotete ngoro ĩno yakwa na harĩa mũrutĩte kĩndũ Ngai arocokia kĩndũ na kĩngĩ. Na ngakena mũno nĩ kũmenya atĩ nĩ mwegwatĩire kĩndũ, atĩ kĩndũ ingĩta gĩakwa Bwana Njoroge gũtirĩ ũndũ ũrangenia ta ũcio. Na ngatigĩrĩra atĩ mũndũ wa bei ya thĩ na mũndũ wa bei ya igũrũ othe nĩ mahotete gũkorwo makĩgwatĩra kĩndũ mangĩta kĩao. Tondũ nĩ mũraikarania nao rĩ, ndwĩ rĩu inyuĩ mũratindania nao, ithuĩ nĩ kũmarĩria tũmaragĩria, tũtionanaga nao, we nĩ ũratindania nao, ũraigua marenda atĩa? Andũ aya akwa rĩ, wa mbere itakinyĩte hakuga kĩrĩa marabatara Bwana Njoroge rĩ, nĩ ngwenda kwarĩria hihi mũndũ ũrenda kuma nyũmba thaa ici, ndĩmwĩre ũngĩenda gũtũnyita no ũhũre thimũ 0768 07 kahora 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 Beth, 07 68 444 444 999. 999. Cokera rĩngĩ na Beth. 0768 444 999, kana ũtũcerere obici-inĩ citũ ci harĩa mwena wa bypass, harĩa Ruiru bypass, ũgĩthiĩ na harĩa Kamakis, hau Green Spot Tower. Green Spot ngwĩraga ona ũngiuga ugĩre gwa Harĩa ha Coro. Coro. Ĩ, waiga gwa Coro. Gwa Coro gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya nĩ Green Spot. Rĩu ĩ hau ha Coro, building ĩyo ĩ hau ha Coro, twĩ hau third floor, room number 301. Na ũrũgamĩte building ĩyo na nja Bwana Njoroge, harĩa third floor ũngĩrora igũrũ nĩ ũkuona handĩkĩtwo Overstone Properties. Na namba itũ ĩyo ndakũhe ya thimũ 0768 444 999 nĩ yandĩkĩtwo hau. Koguo wĩ na nja nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtuona twĩ hau third floor, room number 301. Wahũra thimũ ĩyo mwĩroreri witũ, nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya ikinya rĩmwe mbere wa iria nginyĩte gũkũra nĩkĩ njũkĩre nakĩo. Na staff ciakwa mekũrĩa mwena wa studio B, wahũra thimũ kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria, kwandĩka message thimũ-inĩ ĩyo kana kwandĩka WhatsApp, nĩ ũkorwo ũgĩcokerio ciũria ciothe. Ona ngwamba gũkũria woka nakĩ, tondũ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wokire haha rita rĩa mbere rĩ, watuonire kũndũ gwĩtagwo Katutu Mutanda, ũgĩtwĩra ona andũ aingĩ magwĩtaga Bethi wa Katutu. Ĩĩ, manjĩtaga Bethi wa Katutu. Katutu nĩ kũ? Katutu rĩ, Katutu ĩ harĩa handũ hetagwo, tumĩte mũndũ umĩte na Nairobi, tũgũkinya harĩa handũ hetagwo Gatitũ tũkĩingĩra Thĩka. Tũtikũingĩra na Thĩka, tũgũthiĩ straight, tũthiĩ tũhetũke harĩa Kithimani, tũthiĩ tũkinye Matu. Twakinya Matu, bwana Njoroge rĩ, tũhetũke harĩa handũ hetagwo Kanyonyo. Rĩu twahĩtũka Kanyonyo hau mbere hena diversion ĩ hau mwena waku wa right, wĩingĩre na diversion ĩyo, o just few kilometers, handũ ha ndagĩka 5 ũgũkorwo ũkinyĩte taũni ĩyo ĩtagwo Katutu. Wahĩtũka Katutu rĩ, Katutu rĩu ĩnyitanĩte na shopping center kau getagwo Mutanda. Na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩte Katutu Mutanda rĩ, nĩ atĩ no ũgere Katutu na thutha na no ũmĩgere na mbere tumĩre harĩa Mutanda. Koguo wakinya hau Katutu nĩ hau mbere Katutu Mutanda, na hau nĩho ndeheire andũ akwa maũndũ mega, tondũ hĩndĩ ĩyo njĩrĩgĩte haha ndiarĩ na Katutu Mutanda. Ũmũthĩ nĩ njugire atĩrĩrĩ, reke njoke na mũciĩ. Ĩni. Nĩ wacoka Katutu? Nĩ ndacoka Katutu. Koguo wĩna kĩndũ gĩa Katutu ũmũthĩ? Ĩ, ndĩna kĩndũ gĩa Tũhe Katutu ũhoro wa mũthenya kĩndũ kĩu gĩa wa Katutu. Mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri witũ, o ta ũrĩa ngwĩraga, kĩrĩa tũkaga haha, bwana Njoroge, nĩ kũrehe plot very affordable. Nĩ tũgeragia kũrora mũhuko wa mũrĩmi mũnini, mũndũ wĩ hau atũragia riragĩria akoria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa ndĩgwatĩre kĩndũ ingĩta gĩakwa? Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire na plot ĩyo ya Katutu Mutanda. Na plot ĩno onayo, o ta ũrĩa moĩ Overstone Properties, tũmũrehagĩra plot ya 50 by 100 na a quarter acre. Ĩ, nĩ ndamĩona. Rĩu ambe tũtware kuo akamwĩra twĩcirĩtie kũgũra. Rĩu ĩno nĩ rĩu gũkũ, rĩu nĩkuo, rĩu gũkũ nĩkuo Mutanda. Nĩ wakĩona barabara ya gũkũ nĩ njega, bwana Njoroge. Acio nĩ neighbors. Kwĩna barabara njega cia kũingĩra, kwĩna neighbors magwetereire kũndũ kũu, kwĩna macukuru, kwĩna mathibitarĩ. Rĩu ũrĩa nĩguo mũgũnda harĩa ũguo rĩu ũrona, ũcio nĩguo mũgũnda. Na mũgũnda witũ nĩ tũwandĩte value, nona nĩ tũwĩkĩrĩte fence, na fence itũ tũkorwo tũmĩhakĩte rangi wa blue and yellow. Koguo kũndũ gũkũ nĩkuo Katutu Mutanda, na nĩ wakĩona tĩri wa gũkũ wĩ sawa, nĩ wakĩona kinya barabara cia kũingĩra ci sawa, na kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Koguo kũndũ gũkũ rĩ, gũtirĩ atĩ kũnjĩra atĩ ũnjũri kana kwĩna neighbors. Already neighbors nĩ magwetereire. Ũhoro wa maĩ na thitima me on the site. Ũhoro wa tĩri nĩ red soil. Koguo so all social amenities, kĩndũ kĩrĩa gĩothe mũndũ abataraga nĩgetha akorwo agĩikara handũ, mũgũnda ũyũ wĩna indo ici ciothe. Na mũgũnda ũyũ, bwana Njoroge rĩ, ũmũthĩ ndĩmareheire na thogora mwega mũno, tondũ 50 by 100, mwĩroreri witũ, 50 by 100 ndĩrakũhe na thogora mũnini mũno wa 145,000, 145,000 only. One? 45,000. Okay, 145,000. Ĩ, 145,000. Ndirikana hĩndĩ ĩngĩ wĩrĩga hana wanjirie atĩ kana gwa kĩndũ gĩothe gĩtakinyĩtie 150,000 ũkamenyaga mũndũ agora endaga tũigana. Ĩ, hĩndĩ ciothe ũkanaigua broti ĩtakinyĩtie 150,000, oya tũburoti twĩrĩ kana tũburoti tũna, tondũ ta rĩu broti ĩno, bwana Njoroge rĩ, nĩ 145. Ũngĩoya tũburoti twĩrĩ nĩ mbia cigana? 290. Ona citirakinya 300,000. Koguo nĩ tũencourageaga mũno, handũ wa kuoyaga buroti kamwe rĩ, ũkawoe tũburoti twĩrĩ. Na o ta ũrĩa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ici ciothe rĩ, ũka harĩa obici. Obici itũ nĩ harĩa Green Sport Tower, harĩa Ruiru bypass, Green Sport Tower hau third floor, room number 301, kana ũhũre thimũ ĩno 0768 444 999, nigetha ũke twaranĩrie nawe. Broti ĩyo ndakwa ndĩrakũhe na ngiri igana, na thogora wa 145,000, that is 50 by 100, na oroho ndĩna a quarter acre, that is 100 by 100. O kuo? O hau. Na quarter acre rĩ, ndĩrakũhe na thogora mũhũthũ mũno wa 275,000. Ona ti 290, nĩ 275? Ti 290. Nĩ 275. Nĩ 275. Haya, Koguo mũndũ ũrĩa ũgũka oe 100 by 100 ngũmũhe na thogora wa 275,000. Ũrĩa ũgũka oe 50 by 100 nĩ 145,000. Na mũtigaikare, tondũ tũburoti tũu, bwana Njoroge, still tũtigarĩte tũburoti tũnini mũno. Koguo ũrĩa ũgũka na ihenya nĩguo kuoya broti yaku na ihenya. Nĩ wanjĩra he maũndũ wanjĩra na nĩngwenda na nĩngũgũthikagĩrĩria mũno megiĩ. Wanjĩra ũhoro wa tĩri, wacoka wanjĩra ũhoro wa neighborhood, wacoka wanjĩra ũhoro wa kwĩna thitima na kwĩna maĩ na amenities iria ingĩ cingĩkorwo ikuhĩrĩirie kũu nĩ ta kĩ? Kwĩna mathukuru? Kwĩna macukuru, kwĩna thibitarĩ, kwĩna police post. Again hau barabara rĩ, tau kuma hau shopping center ĩyo ya Mũtanda rĩ, ũraingĩra just 1.5 kilometers. Koguo shopping center ĩrĩ o hakuhĩ nawe, in that atĩ mũgũnda ũyũ no ũngĩthiĩ utilize, ũthiĩ ũrĩme indo ciaku, wĩna thoko ya kumĩria, tondũ Mũtanda nĩ shopping center nene mũno. Na rĩngĩ, mwĩroreri witũ, ngũririkanie ngwĩre haha Mũtanda ũrathiĩ express kuma Nairobi. Gũtirĩ handũ ũracuka ngari. Koguo waikarĩra ngari yaku harĩa Afya Center, ĩgũkũiga o hau mũtanda, na kũingĩra hau mũgũnda nduthi nĩ ciringi 50. Koguo ndagũtwara mũgũnda, ona ũngĩkorwo ũtekũhota, rĩngĩ tuge for example nĩ wathiĩ mũgũnda nĩ wagũkenera nĩ wagũra, uge nĩ ũkenda gũcoka rũciũ, ona tũtarĩ nawe nĩ ũkahota gwĩtwara mũgũnda na wĩkinye, tondũ nĩ handũ very flexible na nĩ handũ very accessible. He ciũria mũndũ areyũria. Hĩndĩ ĩyo wagweta tĩri rĩ, karĩ kĩ mũndũ angĩka na mũgũnda ũcio? Mũgũnda ũyũ kĩrĩa ũngĩka naguo rĩ, rĩrĩ ndĩra ciothe wanaigua ũhoro wa red soil, mũgũnda ũyũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma naguo, no ũrĩme cereals, mababaĩ nĩ mekaga wega kũndũ gũkũ, macungwa nĩ mekaga wega. And again nĩ njĩraga mũndũ wathiĩ handũ harĩa rĩngĩ hena kĩndũ kĩngĩ extra ũngĩenda kũhanda, o ta ũrĩa itakariganĩrwo nĩ kũmwĩra, nĩ ngoragwo na mũndũ wa gũkũrorera tĩri, kĩrĩa ũngĩhanda na tĩri ũcio. Again Bwana Njoroge, andũ naku nĩ ndona nĩ marathondeka greenhouses, koguo nĩ ũrakora mũndũ nĩ arathiĩ akahanda hoho ciake ici red hoho, akahanda hoho, akahanda nyeni, akahanda mboga, tondũ kwĩna maĩ na tĩri nĩ ũramwĩtĩkĩria kũhanda irio cia mĩthemba yothe. Na koguo rĩ, mũgũnda ũyũ no ndĩũgũre, ndagũra 145 kana 275 ĩno ya 100 by 100, ũkoragwo mũgũnda ũcio no ũrathũkũmĩra, ona ngorwo ndiramba gũikara, kana ũrenda gũtua atĩa, he ũndũ Kĩrĩa itaranita. niĩ encourageaga mũigithia o wothe rĩ, nĩ ndĩmwĩraga angĩkorwo nĩ wagũra tĩri ũmũthĩ, tondũ wa mbere Bwana Njoroge, gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ kũ maintain ta tĩri, tondũ wagũra tĩri ndũrabatara kwandĩkĩra security, atĩ wandĩkĩra watchman atĩ getha athiĩ agaikarie tĩri. Wagũra tĩri ndũkaigua atĩ tĩri nĩ wandimoricwo, atĩ kana tĩri waku atĩ nĩ weherio, atĩ nĩ twĩke atĩa, atĩ nĩ tũgũthongathonga hau hangĩ. Koguo immediately wagũra tĩri, na angĩkorwo we ndũkũhota kũhũthĩra tĩri ũyũ, he kĩndũ kĩmwe tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wagũra kamũgũnda gaku, angĩkorwo ndũkũhota gũkahũthĩra for that time rĩ, komborithia. So wakomborithia nona mũgũnda ũcio no anjie gwĩka atĩa, gũkũhe income, kana akorwo ndũgũkomborithia na nĩ ũkũhota kũrĩma rĩ, rĩma mũgũnda na wanjie kũ make income kumanagia na mũgũnda ũcio immediately. Atĩ tũkĩnina mĩaka 2 kana mĩaka 3 rĩ, ngiri ici ciaku 145 rĩ, nĩ wahota gũkorwo wĩkĩte atĩa, ũcicoketie. Na kũndũ kũrĩa Bwana Njoroge ũngĩthiĩ ũrĩme serious, ũrĩme serious, ũciethere market ya gũcirehe gũkũ Nairobi, no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca njega mũno. Haya, he ũndũ ũngĩ ndacoka ndaigua neighborhood yaku, andũ nĩ macokete kũria, kũndũ kũu andũ tũgũthiĩ gũikarania andũ mahana atĩa, kũndũ kũu mũndũ angĩanjia gwaka, mũndũ angĩenda gwaka, mũndũ no ake na aikare? Mũndũ no wake immediately. Ta rĩu na mũgũnda ũcio video-inĩ ĩyo rĩ, nona haha ũguo kũhakana na mũgũnda nĩ neighbor wĩ hau mũnene mũno, na ũngĩrora kinya surrounding kana arĩa othe me hau around rĩ, nĩ neighbors makĩte mĩciĩ yao mĩega mũno, na andũ a gũkũ makoragwo me very friendly Bwana Njoroge, o ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra, tondũ ndũna nĩ tũbencĩte, na fence ĩyo itũ ũguo tũmĩkĩrĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia kĩndũ, atĩ kana tũthiĩ tũkore atĩ hawa ĩmwe yarutirwo kana he gĩkĩ kĩngĩ kĩmwe kĩarutirwo. Nĩkĩ? Tondũ neighbors aya me kũndũ gũkũ makoragwo makĩ make sure nĩ makũigĩra security, so immediately wakinya harĩa mambaga gũgũtua mũrata, nawe mũkaingĩrana nao, mwaingĩrana nao ona wathiĩ wahanda kĩndũ gĩaku handũ harĩa, gũtirĩ mũndũ ũgakũhutĩria, ũgakora ũrĩa wagĩtigire noguo wagĩkora. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ kĩrorio, ũhoro wa rĩera. Rĩera rĩa kũndũ gũkũ rĩ, nĩ rĩega mũno, tondũ nĩ rĩera warm. Kũndũ gũkũ gũtirĩ heho na gũtirĩ rugarĩ, na nĩkĩo wona ngĩ encourage andũ aya anini, angĩkorwo wĩna mamu wanyu, na angĩkorwo mamu wanyu e muoyo, na mũtirĩ handũ Bwana Njoroge mũngĩta hanyu gĩcagi, atĩ kana mamu wanyu mũkorwo mũkomborete mũikaraga taũni, ndũrĩ handũ ũngĩinũka hanyu gĩcagi, nĩ wega mũno angĩkorwo nawe wĩ mũciari na wĩ hau, ũkawoe mũgũnda, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgakora Bwana Njoroge, kwĩragwo kũrũ ũrĩaga wĩ thĩ, koguo nĩ tũgakora nĩ tũrabatara handũ hena rĩera warm. Time is now, ũgũre kamũgũnda gaka, tũthiĩ kũndũ kũrĩa, tondũ kũndũ kũrĩa tũtigathĩnio nĩ mathĩna maya ma heho, tũgaikaraga kũndũ kwega, tondũ rĩera rĩa kũndũ gũkũ nĩ warm. Haya, nĩ tũgĩthiĩ, nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna kũndũ kũngĩ, nĩ Mwea? Ĩĩ, ndĩna Mwea. Ehe, Mwea ĩrĩkũ? Mwea Makutano. Makutano ya Mwea. Tũtware o kuo. Rĩu Makutano rĩ, tũkuma haha, tũkiuma, tũkũingĩra na barabara ĩno ya Keno. Twakinya harĩa Keno rĩ. Thika Super Highway. Ĩĩ, Thika Super Highway. Tũkinya harĩa ndĩrona Twakinya harĩa Keno rĩ, tũkinya harĩa Roundabout, mũthiũrũrũko-inĩ, ĩno ta roundabout, kana nĩ ĩno. exchange, rĩu makĩmĩta exchange, ĩno ti roundabout. Nĩ ona tũgĩtaga kĩmũthiũrũrũko tondũ nĩ kĩnene. Rĩu tũkaingĩra harĩa Makutano. Rĩu twakinya harĩa Makutano rĩ, gũkinya mũgũnda nĩ ndagĩka 10. Rĩu twĩ haha Makutano taũni, gũkinya harĩa mũgũnda nĩ ndagĩka 10. Mũgũnda ũyũ Bwana Njoroge o ta ũrĩa ũrona rĩ, nona ũrĩa wĩna mbembe thaka? Tondũ mũgũnda ũyũ rĩ, kũndũ gũkũ nakuo nĩ red soil, na kwĩna maĩ, na kwĩna thitima. Nĩ niĩ ũcio nĩ ndĩra, niĩ ũcio ndĩ Nĩ mũgũnda, ũthiaga ground, nĩ we. thiaga ground, tondũ nĩ ndendaga kũ make sure sure kĩrĩa ndĩrarehera mwĩroreri witũ, kĩrĩa ndĩrarehera mũigithia rĩ, nĩ kĩndũ nginyithĩtie magũrũ makwa kuona, ngona nĩ kĩndũ atĩ onani nĩ kĩrani favor. Koguo kũndũ gũkũ rĩ, nĩkuo kũu ona nakuo bado nĩ tũbensĩte na rangi witũ, ũririkane nĩ wa blue and yellow. Na broti ici rĩ, tũcitinangĩtie, ici tũcitinangĩtie cia 50 by 100, na tũraheana na thogora wa 520,000. 520. Gũkũ nĩ prime 520. View. Gũkũ nĩ kũndũ prime, 520K. Ndona kũu nĩ kũndũ nginya kũu na ndikũkũrika nĩ kũraikarwo, nĩ ndona nginya ũrĩa ũranjĩra. Ĩĩ, andũ me kũu, neighbors me kũu. Na ũngĩenda gũthiĩ kũndũ gũkũ rĩ, gũkũ na kũrĩa mwena wa Mũtanda tũthiaga oro mũthenya, hũra thimũ ĩno 0768 444 999. Timu yakwa nĩ megũkorwo magĩgũcokeria ciũria o ciothe. Nawe ũngĩenda tũthiĩ site mũthenya wa ũmũthĩ, immediately ndauma haha studio tũrathiĩ tũthiĩte mũgũnda. Koguo hũra thimũ ĩyo 0768 444 999, ũkorwo ũkĩhũra thimũ na uge atĩrĩrĩ, nĩ ndona Bethi nĩ atarĩria ũhoro wa Katutu ĩno ya mũrendia na 145 kana ĩno mũrendia na 275, no nyende tũthiĩ mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiaga mũgũnda every day, every day, every day, na gũthiĩ mũgũnda nĩ free of charge. Tũbataraga we ũke tumanie obici, tũthiĩ wone mũgũnda. Wona mũgũnda, bwana Njoroge, tambagĩrĩria rĩu rũgano hau. Haya, tareke he kĩũria ndĩreyũria. Kũringana na ũrĩa maica mathiĩte makĩgarũrũkaga, maũndũ marĩa tũrekora namo nĩ maratũma hihi twende kũigithia kana kwaga kũigithia. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ, rĩngĩ mũndũ agekora kwao gũtirĩ handũ makũrire mena mũgũnda, kana mũgũnda wao nĩ wanyihire, kana andũ aya mũndũ aya mũratwarana nao mũgĩthiĩ nao mĩgũnda-inĩ rĩ, nĩ atĩa marauga kũringana na nginya kĩrĩa mwĩna kĩo? Andũ aitũ kĩrĩa marauga mũno, bwana Njoroge rĩ, na in fact nĩ marakena mũno, tondũ wa mbere tũramaherehera broti very affordable. Rĩngĩ kwanyu mũtirĩ kũndũ mũngĩta gĩcagi, o ta ũrĩa ndakorwo ndatarĩria. Mamu wanyu rĩ, mũkoragwo mũkomborete, mũikaraga nyũmba cia gũkombora mwĩna mamu wanyu. Koguo na rĩngĩ mũtirĩ mũrakinya level ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ no hote kũgũra mũgũnda wa kuma 1 mirioni ũyũ wĩna gũkũ. Koguo tũmĩkaga sure kana magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũreka wega nĩ gũtũrehera broti ici cia bei ya thĩ, tondũ nĩ kũndũ kwega, bwana Njoroge, nĩ kũndũ kwĩna ũtũro. Koguo broti ici tũkamahe na thogora wa 145,000. Ũgakora atĩ single mothers, atumia a ndigwa, yani mũndũ o wothe, o wothe, o wothe, kinya ma Gen Z othe, gũtirĩ mũndũ ũtarahota gũkorwo agĩka atĩa, agĩkinyĩria bei ĩno, tondũ bei ĩno rĩ, o ta ũrĩa wakorwo wamera hau atĩrĩrĩ, bei ĩtakinyĩte, mũgũnda ũtakinyĩte 150,000 nĩ wothi gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũrĩkũ? Mũgũnda ũcio. Koguo andũ aitũ nĩ marakena mũno, tondũ nĩ tũrakorwo tũkĩmarehera broti very affordable na kũndũ accessible, tondũ nĩ maragĩthĩ tũtiramakio nĩ distance bethi. As far as nĩ nguma gwakwa nyũmba na nginya kinya mũgũnda-inĩ itarĩ handũ ndĩra strain kana handũ ndĩra struggle, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao. Na ni ngatigĩrĩra kĩrĩa ndathiĩ kũmatha kana kĩrĩa ndathiĩ kũmethera, ndĩramethera kĩndũ very affordable na kĩndũ very accessible. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa nginya twĩkorete nginya kũrĩa ihiko-inĩ citũ na mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, nĩ ũrakora mũtumia ndangĩcoka kwa ndangĩcoka kũrĩa ahikĩte na ndangĩcoka kwao. Rĩu agekora in a situation ũkarigwo ndarĩ na kwao, na ndĩrona ta mũra provide alternative ya mũndũ agĩe na gwake, tondũ ndaigua agĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no mathiĩ make handũ maikarage. Ĩni, tondũ ta rĩu rĩ, tũrona tuge for example atĩrĩrĩ, niĩ mami rĩ, tuge mami ti mũhiku na nĩ anjiarire. Anjiara rĩ, niĩ na niĩ rĩ, ngĩkorwo hihi nĩ ndagĩa twana na rĩngĩ nĩ ndaingĩthiĩ kwa mũthuri na ndeka atĩa na ndauma, tondũ things happen, na ũgakora rĩngĩ ndathiĩ kwa mũthuri na nĩ ndauma handũ hakũreka mami agathĩnĩka, na Ngai nĩ ahete ũhoti rĩ. Na bwana Njoroge, ũyũ tũhana ũmũthĩ tiguo tũgũtũra. He mũthenya hinya ũyũ ũgoka wĩkĩte atĩa? Ũthirĩte. Ũthirĩte, tondũ angĩkorwo nĩ ndĩrahota gwetha ciringi ũmũthĩ rĩ, nĩ wega kũ utilize ciringi ĩno na kuoya kamũgũnda. We wĩ hau mamu wanyu kana wĩ hau kwa gũtirĩ kũndũ kwanyu mũngĩta gĩcagi, nĩ ndĩra encourage mũno, hũthĩra opportunity ĩno. Oya ciringi ici 145,000, ũke ũgũrĩre mamu wanyu kamũgũnda, atĩ kinya we ciana ici ciaku nĩ mũrĩonaga kũndũ mũrĩinũkaga. Ta rĩu Christmas, ũgakĩra mamu wanyu kũndũ mũrĩinũkaga, ũgatwara ciana ciaku na mũgakenanĩra na famĩlĩ yanyu. Ona we mwenyewe wagũrĩra mamu wanyu, ũcoke onawe ũgũre gaku, ũgũrĩre kinya twana twaku, tondũ bei ĩno nĩ very affordable ya 145,000. Haya, kaundu kau ta rĩu nona phenomenon ĩyo ya single mother, phenomenon ĩno ĩngĩ ya mũndũ gũkorwo ndarĩ na kwao, ndati mahĩtia make, nĩ ũrĩa mekorire, nĩ ĩragucĩrĩria andũ gũka kũigithia na inyuĩ? Ĩĩ, nĩ ĩramagucĩrĩria gũka kũigithia na ithuĩ, tondũ wa rĩrĩ, hena andũ mahũrirwo na gũkũ, bwana Njoroge. Hena andũ maumĩte kũraihu mũno na magakorwo macetũrĩte gũkũ, no matigua ta mangĩcoka na kũu kwao. Koguo nĩ marenda gũcetũ gũkũ, no matirĩ handũ mangĩta kĩ Mangĩta. Mangĩta kwao. Koguo bei ĩno tondũ nĩ very affordable, na nĩ mokĩte na njĩra nene mũno, bwana Njoroge, tondũ bei ĩno nĩ very affordable, nĩ ndĩrama encourage, hũra thimũ ĩno 0768 444 999 uhote gukorwo ukigwatira plot yaku ya 50 by 100 na 100 by 100 ndukariganirwo ndirakuhe na thogora wa 275,000 na no uke hau unyitithanie 100 by 100 igiri we no wasoti mamu wanyu wasoti ciana ciaku na kinya we mwenyewe be sorted. Ĩ andũ arĩa makoragwo nja wa bũrũri na andũ angĩ ndacokire kuona makoragwo mena ikundi rĩngĩ twĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa tũtwarithagia nduthi, twĩ gĩkundi rĩngĩ tũthiaga kanitha ta arũme, gĩkundi kĩngĩ gĩa atumia, gwĩ ikundi ta icio. Acio no mũmaroraga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrabanga kĩrĩa mũrendia? Kĩrĩa njugaga nĩ njugaga atĩrĩrĩ, hau mũrĩ mwĩ gĩkundi kana mũrĩ andũ a nduthi kana mũrĩ athuri a kanitha, ũkai kũrĩa ũrĩa mũhana ũrĩa mũrĩ kĩrĩa mwĩ nakĩo ũkai nakĩo. Thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe. Ũtangĩtua itua uge atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua bethi na nĩ ngwenda kwanjia kũigithia na bethi, koguo mbeca icio mũigĩte na hau mwĩ gakundi bwana Njoroge rĩ, andũ aya nĩ mahotaga gũka kũrĩa obici makanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũraigĩte mbeca cigana ũna bethi, onakorwo citikinyĩte rĩ, nĩ ngoragwo na rumu ya gũthikĩrĩria. Koguo kũrĩa gwitũ kwĩ open door policy, woka kũrĩa nĩ tũkoragwo na rumu ya gũgũthikĩrĩria tũkĩenda kũigua atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo, ũngĩenda tũkinyithanie atĩa kana ũngĩenda kũrĩha atĩa. Nĩ mokaga makanjĩra bethi twĩna kĩgĩna kĩna na tũrenda gũka tũrĩ andũ 7 a nduthi kana tũrĩ andũ 8 a kĩama na nĩ tũrenda kuona mũgũnda, ngamatwara site visit. Twathiĩ site visit rĩ, tũgacoka makanja mũgũnda nĩ watũkenia, tũrenda broti 4 kana tũrenda broti 5, na bethi broti ici 5 rĩ, nĩ tũgũcirĩha in cash kana tũkwenda kũrĩha na mũtaratara fulani, tũkarĩkanĩra nao. Twarĩkanĩra nao rĩ, makanjĩra atĩrĩrĩ, no twende ta itũ ĩkiuma rĩ, ĩkauma hihi na rĩtwa rĩmwe na ĩkorwo ĩ registered group, ĩkauma na rĩtwa rĩmwe kana tũkaruta title mũndũ na individual. Koguo niĩ ũrĩa mwoka obici mwanjĩra ũguo nĩguo nũmagĩrĩra, no tũtakinyĩte hau kũruta title nĩ tũmĩkaga sure twarũmĩrĩra mũtaratara mũkinyanĩru, mũtaratara ũtekũhĩngĩca inyuĩ na ũtegũtũhĩngĩca ithuĩ. Hau nĩ hega. Koguo tũgĩkorwo tũgĩkundi tũtigakorwo na wasiwasi. Aca, mũtigakorwo na wasiwasi ona hanini. Ũkai kũrĩa mũke twaranĩrie na inyuĩ na kĩrĩa mũigĩte, tondũ andũ aya a ciama bwana Njoroge rĩ, matiambagia gũ save ũmũthĩ, nĩ makoragwo macĩbĩte tũbeca na hau gabere-inĩ. Koguo tigai kũiga mbeca bengi, ũkai mũigithie, tondũ naiguo ndamerire ũngĩkona harĩa mũgũre ĩka ũnine mĩaka 2 kana 3 ũkahũrĩra thimũ niĩ bethi ũnjĩte, ũkanja bethi mũgũnda ũyũ ũrĩa wanyendira ndĩrenda gũkwenderia rĩngĩ, no ngokora no tũkagũra mũgũnda ũrĩkũ, mũgũnda ũcio. Koguo the moment mwaiga ciringi yanyu mũgũnda-inĩ, mũgũnda wanjagia ku appreciate ndagĩka ĩyo wamĩigĩrĩra, ndagĩka ĩyo anjagia ku appreciate the next minute. Twacoka kũrĩa Katutu Mũtanda rĩngĩ, tondũ kũndũ gũkũ Mũtanda ndora gũkĩũrio kĩrĩa ndona ngĩũria atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ Mũtanda wanjĩra kũngĩkũra kĩ na kĩ na kĩ na kĩ? Kũndũ gũkũ Mũtanda rĩ, kũngĩkũra cereals cia mĩthemba yothe. Ngiuga cereals nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njahĩ, nĩ kũrĩ ndengũ, nĩ kũrĩ nzũũ. Nzũũ by the way nĩ nyona makĩhanda nzũũ mũno, ĩrĩa nĩyo video ya kũu Mũtanda bwana Njoroge. Ithuĩ acio twĩ kũu ground tũkĩonia clients ũrĩa mũgũnda ũhana, no akĩona thitima nĩyo ĩyo. Barabara ĩno nĩ ũigua ngĩtarĩria kuma haha Afya Center, ngari ĩgũkũiga hau Mũtanda Shopping Center, kũingĩra nĩ kilomita 1.5, na barabara cia kũingĩra nĩ very ciĩ sawa, nĩ ũkũhota kũingĩra kinya mũgũnda. Nĩ basi nĩyo magwetereire, na mũgũnda ũyũ wĩna beacon, twĩkĩrĩte beacon ciothe nĩ 50 by 100. Na ũrĩa njĩraga mwĩrore witũ, ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũka na gĩthimi gĩaku ũthime ũrore kana broti ĩno nĩ nginyanĩru, ũka na gĩthimi gĩaku. Koguo nĩ tũmĩkaga sure mĩgũnda itũ yothe tũthimĩte 50 by 100 na nĩ 50 by 100 nginyanĩru, nginyanĩru wega. Na ũngĩũka gũthima rĩ, nĩ njiguaga he ũndũ makinyaga na makinya nĩ makinyaga maigana bwana Njoroge? Aca. Aya, by the 50 makinya makinya maigana? 50 by 50 rĩ, ũbatiĩ gũkinya makinya 15. 15? Ĩĩ, 15. Icio nĩ yandi. Ĩĩ, makinya 15. Naguo 100 rĩ, makorwo me makinya 30. Na nĩ matitaraga? Ĩĩ, nĩ megũtara. Ĩĩ, ũgathiĩ ũgĩtara na handũ wakinya atĩ kĩnene, nĩ ũkinya makinya ma kawaida. Kawaida kawaida, ũkinya makinya 30 mwena wa 100 na mwena wa 50 ũkinya makinya 15. Haya, kũndũ gũkũ rĩ, mũgũnda ũyũ ndũikarĩire ti ihiga igũrũ, nĩ kũndũ mũndũ angĩ nĩ tĩri, nĩ kũndũ flat, nĩ kũndũ Ĩĩ, nĩ kũigananu. kũndũ flat, gũkũ ũrĩa ngwĩraga mĩgũnda yakwa yothe ĩkoragwo ĩ very well drained terrain, atĩ nĩ kũndũ kũraita maĩ na nĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega. So mĩgũnda itũ yothe kũrĩa mwena wa Overstone Properties tũkũrehagĩra mĩgũnda mĩega, mĩgũnda affordable, mĩgũnda very accessible. Haya, kũndũ gũkũ ona tondũ ũranjĩra kwĩna maĩ ma thirikari rĩ, nĩ kũrĩ nĩ kuraga? Ĩĩ, nĩ gũkiuraga, kuraga maita merĩ, nĩ kuraga mweri wena na thaa ici tũrorete bado mweri wa 10 kũrorete kura. Karĩ o ta Kiambu? No ta Kiambu, kuraga maita merĩ. Ĩĩ. Na wacoka wanjĩra ũhoro wa serious, ndirikania harĩa mũkoragwo, harĩa ha Coro mwĩ namba mwĩ floor ĩrĩkũ? Aya, tũkoragwo harĩa Green Spot Tower, harĩa third floor, room number 301. Green Spot Tower, third floor, room number 301. Wĩ harĩa bypass ĩno ya Thika Road, ũkũnyita barabara ĩno ya gũthiĩ Rwai kana barabara ĩno ya gũthiĩ Kamakis. Ũtanakinya harĩa Kamakis, twĩ thutha wa Kamakis. Koguo hau nĩho Green Spot Tower ĩrĩ, ũka hau third floor, room number 301, kana ũtũhũrĩre thimũ nĩyo 0768 444. Na mbere ririkana wahũra nĩyo ũkiuga tũthiĩ mũgũnda, tondũ ndauma haha nĩ tũrathiĩ mũgũnda. Njoke ndirikane andũ arĩa aitũ me mwena wa diaspora, bwana Njoroge, ona ndĩmacokerie ngatho mũno, nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na ithuĩ na magakorwo makĩigithia na Overstone Properties, na arĩa magũrĩte nguhoka no ma witness nĩ tũmahete best service, best customer care service, tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩmatũmĩra indo iria ciothe marabatara na makahota gũkorwo makĩgũra. Koguo nawe wĩ hau mwena ũcio wa diaspora, wĩ nja wa bũrũri ũyũ witũ, twandĩkĩre message harĩa mwena wa WhatsApp, ũtwĩtie map, ũtwĩtie kĩrĩa gĩothe ũgũbatara, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Na kinya ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na voice call kana even a video call, no ũhũre namba ĩyo na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. He kindu ndirakĩrwo ũguo ndeyũria hĩndĩ ĩno ũratarĩria, tondũ ndĩrona ũgĩtarĩria wega mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa matũra ta mau, matũra ta maya, tondũ gũkũ nĩ kũndũ flat, nĩ kũndũ flat. Ndaririkana mũgĩtwĩra ũhoro wa matu tene, gũtirĩ mũndũ weciragia matu no gũkũrĩ ũguo gwakũrire. Rĩu ningĩ mũgĩcoka mũtwĩra ũhoro wa Gĩthioko, ndieciragia, gũtirĩ mũndũ weciragia Gĩthioko no gũkũrĩ ũguo. Rĩu kũ ningĩ nĩ kũndũ mwatwara Katutu, kũndũ andũ matareciria no gũkũre, no gũkũ na andũ maikaraga kuo, ti kũndũ atĩ ũrathiĩ atĩ gũthiĩ gũcaria neighbors. Aca, ndũrathiĩ gũcaria neighbors. In fact, neighbors mekuma gwetereire. Na kĩndũ ngwenda kwĩra mũroreri witũ bwana Njoroge, nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũraikara tĩri no gũthira ũrathira, tondũ tĩri no gũtinia tũrathiĩ tũgĩkaga atĩa? Tũgĩtinagia. Tũgĩtinagia. Koguo matu nĩ taũni ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na tũkiuga nĩ tũkiuga in the next 3 to 4 years ũũ tũraria ũhoro wa matu thaa ici, tiguo tũgakorwo tũkĩaria, tondũ kũndũ kũrĩa nĩ tũingĩrĩte biũ na andũ aitũ nĩ maigithĩtie na gĩkĩro kĩnene mũno, na andũ aingĩ rĩu nĩ megũthiĩ kũrĩa manjia kwanjia kĩ mũtũrĩre wao kũndũ kũrĩa. Koguo ũmenye ndũkanauge atĩ he hĩndĩ mũgũnda na kũu wendagio 145,000, rĩu ũkĩnarĩtĩra twana twaku. He hĩndĩ mũgũnda wendagio 145,000, bwana Njoroge. Ndaigua tarĩ o kwaria mararia na ndarĩ nacio, ndiagũri. Ndiagũrire. Ndiagũrire na mbeca icio. Hĩndĩ ĩyo ũngĩũrio kũrĩa watwarire, ndũngiuga kũrĩa watwarire. Koguo rĩ, ihinda nĩ rĩrĩ handũ ũgaikara ũgũthwo by the way, nĩũĩ he ũndũ mũndũ ahũthagĩra mbeca, ũgaikara ũkaigua kinya tagagũthwo nĩ depression, tondũ wahũthĩra mbeca ndũnamenya kũrĩa ciathiĩ, ndũnamenya ciorĩra kũ. Handũ ũgakinya handũ ũkikwo nĩ depression ya kũrigwo mbeca ciaku ciathire kũrĩ, taigithia mũthenya wa ũmũthĩ 50 by 100. Just imagine, ndĩrakũhe na thogora wa 145,000 only. Haya, ncoke ncoke ndĩrarĩkĩrĩria, twambe twĩke summary. Twambĩrĩirie kũ? Tũthiĩ Mwea. Tuthiĩ Mwea. Mwea rĩ, Mwea nĩ harĩa makutano, makutano ya Mwea. Twakinya hau makutano rĩ, gũthiĩ kinya mũgũnda rĩ, ndakwĩra nĩ ndagĩka 10 tũkorwo tũkinyĩte mũgũnda. Na mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ 50 by 100, tũrakũhe na thogora wa 520,000. Na we ũtarĩ na mbeca ciothe, nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte mũrango wa gwakwaranĩria na ithuĩ, ũtwĩre kĩrĩa wĩ nakĩo. Koguo ndũkae kũmaka atĩ tondũ nĩ ndaiga nĩ 520,000 wigue kũmaka kana kũinaina. Ũka harĩa twaranĩrie, na ngwĩraga twaikara thĩ twaranĩria no kinya tume na anja. Nakuo kũrĩa mwena wa Katutu Mutanda, 50 by 100 ndĩrakũhe na thogora wa 145,000, na 100 by 100 ndĩrakũhe na thogora wa 275,000. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0768 444 999, kana ũtũcerere ofici citũ harĩa Green Spot Tower, third floor, room number 301. Mwĩ karibu mũno kũrĩa mwena wa Overstone, ũkai mũigithie na ithuĩ nĩ tũmĩkaga sure kĩrĩa tweranĩra bwana Njoroge nĩ tũnderivaga. And again, video icio twakorwo tũkĩaria rĩ, tũkĩonania handũ harĩa twathiĩ mũgũnda, nĩ nyendaga ũgathiĩ site visit nĩgetha ũga confirm kana gĩkĩ ndĩronania video-inĩ rĩ, kana nĩkĩo ũgũkora mũgũnda-inĩ. Koguo tũrehaga kĩndũ twĩ very sure, kĩndũ twĩ very certain atĩ kĩrĩa twakũrehera haha nĩkĩo twathiĩ kinya ground nĩkĩo ũgũthiĩ gũkora. Koguo ũmũthĩ, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũgũtwara andũ, wanjĩra nĩ ũgũtwara andũ kũrĩa Katutu. Ĩĩ, tũgũthiĩ Katutu, na ndĩmaririkanie tũthiaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Tũrathiĩ ũmũthĩ, tũthiĩ rũciũ, tũthiĩ oke the whole of this week, even next week tũrathiĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Kĩrĩa ũrabatara kũhũra nĩgetha ũmenye mĩtaratara tũkũraga harĩa obici-inĩ thaa cigana nĩ 0768 444 999, 0768 444 999. Tukĩrĩkia, coka Katutu, ũtũhe summary ya Katutu ndagĩka 1. Katutu rĩ, no kũu ndakorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa bwana Njoroge, nĩ 50 by 100 nĩ 145,000, 100 by 100 na nĩyo quarter acre nĩ 275,000. Wĩna 275,000 nĩ wĩgwatĩire 100 by 100, na ũngĩnyitithania twĩrĩ ũgũkorwo wĩna nuthu ĩka, wanyitithania tũna ĩyo nĩ ĩka 1. Tũcoke harĩa mwena wa makutano nĩ 50 by 100, ndĩrakũhe na thogora wa 520,000. Na ngũririkania mũgũnda ndũteaga. Immediately waigĩrĩra ciringi yaku mũthenya wa ũmũthĩ, the next minute ĩkwanjia gũkorwo ĩkĩ appreciate. Wanjĩra koguo mũndũ ahũre thimũ na oke ofici, kwĩ mũndũ etenda kũhũra thimũ mendaga gũka ofici. Ĩĩ, mendaga gũka ofici, woka hau Green Spot, hau third floor, room number 301, nĩ ũkwaranĩria na niĩ Beth. Wa mbere nĩ ũgũkinya hau wambe ũkore hena By the way, nĩ ũthiaga andũ ũgathiĩ- andũ magĩthiĩ mũgũnda, nĩ ũthiaga nao? Ĩĩ, nĩ thiaga nao. Onakorwo ti rĩndĩ rĩngĩ ũkoraga nĩ ndanyita na ofici mũno, ngakorwo ndĩrauma, no nĩ tũthiaga nao mũgũnda. Koguo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ mũgũnda, koguo we ũgũka nĩ tũgũtwarana nawe mũgũnda. Ngwĩhoka nĩ mũhũrĩte thimũ na nĩ ngwĩhoka nĩ mwĩharĩrie, tondũ ndauma haha tũrathiĩ tũthiĩte mũgũnda, bwana Njoroge. Woka harĩa ofici rĩ, nĩ ũgũkora admin witũ wĩ hau etagwo Phyllis, nĩ akoragwo gũgũcabu wega. Nenda again kwĩna staff aingĩ mũno kũu ofici na bado nĩ maheanaga best customer care service. Nĩ marĩ ũndũ ũngĩ mũ identify ndũgakĩenderio nĩ karĩa nĩme? Ĩĩ, ena tag na nĩ tũkorwo kinya na T-shirt, tũkorwo twĩ branded. Ithuothe tũkorwo twandĩkĩtwo Overstone Properties. Kĩndũ gĩothe tũreka hakuhĩ kinya bairo ciothe tũkorwo twandĩkĩte Overstone Properties. Thank you mũno. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ 0768 444 999, 0768 444 999. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Beth nĩ ũndũ wa Karibu. gwĩtĩkĩra gũka kuma kwa Overstone na ũkĩngeithia acio mũrutaga nao wĩra. Nĩ ngũmageithia mũno na nĩ thengio mũno. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Beth. Beth etagwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu, nĩ wa kuma gwa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited, uma ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩyo tũgũtiria tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai enda nĩ tuonane naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ, tondũ kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩtindia wega. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kuwa mama mboga juu juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi, unaona naweza rudi nyumbani and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita, or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Gwĩka atĩa rĩu andũ aitũ na mbeca citiraigana kũrĩa na kũnyua na thĩna tũrĩa hinyĩrĩrie mũno tũrĩa hinyĩrĩrie mũno. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muthenya wa gatatũ tariki 24 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Citizen Duka, the home of discount. big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ũyũ nĩ agũa mũtego-inĩ. We aragũithagio nĩ kũgũthwo makobi manini nĩ ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ akwĩricia VJ. Wona maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa niĩ bangĩte. Tũgũthiĩ nduka ĩyo tũke na mbica cia CCTV. Na ũkorwo ũkĩnyitwo ũgeni nĩ thigari cia JPAL. We nĩwe ũkũnjĩra thĩna nĩ ũrĩkũ? Oho. Na githĩ we ndũkoretwo ũkĩhitha maũndũ? Ũmũthĩ no nginya amenye ũma. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo ena ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthe. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tari hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Tagwo Michael Jengo muthenya ni njugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Jabraira, good morning. Good morning. Aina tahi njega muno. Asanti. Twina kaba kwĩraga tondũ nĩnjũĩ matukũ makwa andũ magĩthiaga o magĩkerekaga. Ĩĩ, o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Nderagwo atĩ wakoma rĩ, mũndũ araihaga na ũtukũ. Ĩĩ, rĩu ndikĩrĩ na ũru, ndĩ kuo. Nĩrageithio nĩ Professor Dominic Mwenja. Na twaragia ũhoro wĩgiĩ cottage industry. Tondũ nĩ njiguaga fanya mambo tendaga gũthamaka rĩ, na twĩna mũheshimiwa haha nake Savin kũrĩa Mwea rĩ, twaragia ũhoro wa kaũndũ tũkĩambĩrĩria ingĩenda gũkwĩra cottage industry kana home industries woe wodi. The intention ngwĩciria bottom up ũguo nĩguo yugaga 150 wards. Ũtare wodi Njenga tarĩu nĩ njũĩ kwa mũheshimiwa no atwĩre tarĩu gwaku mũheshimiwa ta tũhe ta wodi wodi kawodi kamwe ũhe nĩ cukuru cigana ikoragwo kũu tahe wodi ta ĩmwe. Thank you. Cia primary ũtanageithania tahe ta wodi ta cukuru ta cigana ũna cia primary kana cia primary ta ũtatigithĩ nĩ wodi ĩtagwo Tigithĩ. Asa. No tahe wodi ta ĩmwe. Gwakwa ngoragwo na wodi inyanya, ngoragwo na Tebere, ngoragwo na Nyangati, ngoragwo na Mũrindũko, ngoragwo na Kathigiriri, ngoragwo na Wamumu, na Thiba, na Mũtithi, na Kangai. Tau ta ĩyo wauga Nyangati. Tau ĩna ta kĩndũ primary ta cigana ũguo estimate. Estimate ya kĩrĩa ya thukuru iria ci Nyangati ni over 20 schools. Average ya ciana ta per class? No, the entire school. Reke ngwĩre per class nĩ njũĩ nĩ ngoragwo na ciana more than 40. So nĩ 40 times on average maybe 50 50 60. Koguo ta kĩndũ ciana ta 1,000 maybe na school. It's more than that. Maybe 2,000. Rĩu nĩguo tũikĩrie cia primary. Ona magĩthiĩ gũthura MCA mambĩrĩrie gwĩciria na Njenga rĩ, oya 20 schools ũmũtupũrae na kĩndũ a conservative figure ya mwana ciana 1,000. Kwĩ icio nĩ ciana 1,000 cigana? Ciana 1,000 cigana icio? Ciana 2,000. Cia wodi kana cia? Twauga 20 times 1,000. That is 20,000. That is 20,000. That's 20,000. Now, rĩu andũ mathikĩrĩrie village cottage nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciana icio mũheshimiwa rĩ nĩ ciĩkĩraga burana. Igũragwo kũ? Burana. Kĩratũ. Thogithi. Uniformu, tũkacibũ, tũcati. Ĩ nĩ mĩgate igana ĩrĩagwo cukuru ũcio? Wow. Come to think of it. What about eggs? Tondũ maita maingĩ marahũyũkĩrĩrwo maũndũ ma gũkũ rũgongo. So now MC ũcio mwathurire ena capacity ya kuona ĩyo na nĩ economy ĩiki. Oyo enye ĩgũ sustain o enye kũ. Ĩyo nĩyo bottom. Now ĩkũĩ kwa maũndũ macio mothe nĩ mekwo thĩinĩ wa county 47 counties ciĩna comparative advantage. Ndikana no anyita. Ta unaona tũhoro ũcio wa kwanyu ngũrwe na ngũkũ. Andũ no maũhũre mũno. No nĩwona tũkũrwe mangĩnene tũkũrwe kamwe we wanarĩithia ngũrwe gakũrwe kamwe kangĩciara rĩ ĩmũtia na nyamũ ĩtagwo plants. Nĩkĩ kĩngĩgiria Kiambu ĩkorwo ĩkĩendia ngũrwe Afrika ng'ima kana ngũkũ. Ĩyo nĩyo twaragia mũthenya wa ira ĩtagwo cottage industry. Rĩu no wanyu kwĩyũrio mũkiugaga no mũgathura rĩ ũcio mũthurĩte rĩ ena capacity ya gwĩciria maũndũ ta macio ka twĩna Njenga tũgĩũke tũikie gĩtĩ kĩa MCA. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ tũraragia nake ira Karĩithi. Tũraragia nake ira harĩa newsroom ona ndarĩ arathirwo nĩ jet lag. Nĩ hĩndĩ auma China. Kĩgomano. Kũrĩa China. Kengwĩre Karĩithi oka amakĩte mũno tondũ anjĩra cottage industries nacio cia kũrĩa China atĩ ona gĩcagi na kũu gĩcaina icagi ciao nĩ icagi njega ũrona ta wĩ gũkũ Westlands. Ona mũthenya ũmwe tũtigũkĩmweta. Oke tuikare thĩ haha tũranie maũndũ macio nĩguo rĩrĩ Njenga. Devolution tũkiuganga mĩaka yothe rĩ, we kwanyu nĩ atĩa mwĩkĩte? Na kĩndũ kĩmwe tũgũkorwo tũkĩaria na atongoria aya nĩ mũcakwe mwathurire kana nĩ ngunĩko? Nĩ mũcakwe mũgacana kĩmũcakwe kana nĩ ngunĩko mũgacenjania na mũcakwe? Nĩ mũkoragwo mũgĩthurana. Rĩu twambĩrĩrie na kiugo kĩa Mwathani. Thimo 26 kamũhari 17 ĩroiga atĩa Njenga? Mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ ene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Tũcokera hau rĩngĩ Njabaĩra tondũ nĩ wega andũ maiguage. Kwĩna andũ gũkũ mahũranagwo mbara ciene. Cokera hau rĩngĩ. Njokere? Thimo ti niĩ ndandĩka. Thimo yandĩkirwo mbere yakwa gũciarwo. Thimo 26 17 ona no ũhingũre ya gĩthũngũ gũthomera na gĩthũngũ. Thimo 26:17 mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ yene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ yene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Reke ngũhe ngũĩ yaingĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 tũkĩanjĩrĩria. Nĩ kũririkana rĩrĩa Right Honorable Raila Odinga manyitanire na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Andũ nĩ maingĩrĩire ngũĩ ĩyo mũno na makĩaria across political side, andũ makĩaria mũno. Ndikana wathikĩirie baba akĩaria? Ndĩramuonire. Amuonire? Gũkũ Machakos. Yeah? Nĩ wega andũ makanjia gwĩcokagia kamũcemanio. Nĩ ũkuona ateti atongoria manyitana, ũririkane mũndũ ũcio no mũteti ona mũno makĩria arĩ o mũtongoria. Tutikaingagĩre ngũĩ ciene. Karibu sana. Tukanyitwo ũgeni twĩna Fanya Mambo Kinothia wakiri, karibu sana. Nĩ wega mũno, ndacokia ngatho. Nĩ ngwĩraga nĩ nyihaga mũno ndetwo gũkũ. No Inooro nĩ rũĩ rũnene. No gũkũ na kĩonaga wĩtagwo gũkũ ingĩ. Kũu kũngĩ nĩ ũnyihaga. Reke ngwĩre Inooro, Inooro nĩ harĩ kaũndũ. O nĩ harĩ kamũcamu. Inooro ndũtige. Rĩu kwanja ĩno yanyu rĩu ndĩrekĩrire Facebook ndĩrauga nĩ ndĩroka Inooro. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno na ngeithie Mike Njenga mũno. You have very many followers. Njoke ũnjĩtĩkĩrie tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ kwao, mũndũ wothe ũikaraga Dagoretti South ndĩmageithie tondũ kũu nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo ndereirwo na nĩkuo ngoragwo. Na nĩ manjĩragĩra tũmaũndũ twega kũu mbere. So mũndũ wothe mũikari wa Mũtũ-inĩ, mũndũ wothe mũikari wa Waithaka, mũndũ wothe mũikari wa Ngando, Rirũta, na mũndũ wothe mũikari wa Waithaka Ward kũrĩa Dagoretti South. Nĩ mwageithio nĩ kana gaka kanyu getagwo Fanya Mambo mwerereire, nĩ mwagagakunyaga mũgakarũnga nĩkĩo karahota gũka gũkũ. Ũguo mũkĩrai ngatho cia mwanya na ngeithi nake rĩu mũthikĩrĩria wothe wa Kenya harĩa arĩ, nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ Inooro. Asante sana. Ningĩ twĩna mheshimiwa Mary Maingĩ, he rĩtwa wanjĩrĩte haha gatagatĩ nĩ rĩorire. Nyagũthiĩ. Okay, ĩni. Mheshimiwa Nyagũthiĩ wa Maingĩ, karibu sana. Asante sana Ndiritu nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ, nĩ ngenaga mũno wanjĩta gũkũ. Na ũmũthĩ twĩna Michael Njenga, my first time gũkora Michael gũkũ, ngoragwo Ndiritu. Nyambe ndũme ngeithi cia, ndĩmũretere ngeithi cia andũ ma Mwea, tũratindire na mũira. Mwakĩithio nĩ andũ ma Kathigiriri, andũ ma Kĩriko, andũ ma Nyamindi, andũ ma Kangondo, andũ ma Kĩmbĩmbĩ, andũ ma Kariĩ, andũ ma Kĩanĩka, tũratindire kũu. Ndĩratindire kũu ndĩ namo. Na tondũ nĩ maramenya nĩ ndĩroka Inooro, manjĩrire njũke ngeithio Ndiritu ihũra mũno na Michael Njenga, na nĩ mũthikagĩrĩrio mũno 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 mũno, especially nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga na andũ ma Mwea. Na njoe kanya gaka nyambe ndume pole ciakwa kũ father mũrata wakwa mũno wĩtagwo Father Enos nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mami wao. Father Enos, tuko pamoja sana na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na maboya. Njenga. No akĩigua maũndũ ũrĩa makĩhana. Nĩ na nĩ no tũkaria mũthenya ũmwe ũhoro wĩgiĩ unga. Kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere. Kwĩna kĩgomano kũrĩa New York. No tũkaria na ũhoro wĩgiĩ kĩgomano ona ũguo wagweta kũrĩa China kũrĩa mũthenya ũmwe tũgwetha. Anyway, tũkĩrĩ na atongoria haha na kaũndũ kamwe itoĩ Njenga kana hihi ũkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. He kaũndũ tũhete assignment mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga kana nga NGCDF kana ĩrĩa kuo twatigire anga nĩ yathitwo rĩu rĩ status ya NGCDF kĩndũ last week nĩ kwarĩ na ruling yaumire high court ĩkiuga ĩgĩ stop tondũ tũgĩte nĩ tũrenda ku amend nĩ tũrenda gwĩkĩra watho wa NGCDF gatiba-inĩ nĩketha ĩtigage gũkĩrĩrwo nĩ andũ o mũndũ akira akamĩũkĩrĩra akuga nĩ unconstitutional kana ĩtiagĩrĩire kana mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtwarwo county maũndũ ta macio. Rĩu tũ ta mbunge nĩ tugĩte nĩ tũrenda kũmĩkĩra gatiba-inĩ nĩ ũndũ wa gũcure all those things. Rĩu kũ high court ruling ĩrũmire last week or last week the other week ĩrauga tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ present amendment iyo ku president for assent nginya cira ũcio ũthikĩrĩrio na ũtuĩke determined. No cira ũcio rĩ ruling iyo rĩ ĩtĩraragĩria object ya amendment. Ĩtũraugaga amendment nĩ njũru kana nĩ njega. Ĩraugaga tũtikambe gũtwara amendment kũ president tondũ ta rĩu rĩ twamĩruta bunge national parliament twamĩtwarire senate nĩketha after senate rĩ tũmĩoye tũmĩtware kũ president mabitukia senate mabitukia ri tumitware ko president ituike assented nikethe ituike watho. Riu ruling iyo irugire tutiagirirwo ni gwika ati ni gutwara bill iyo ko president until cira ucio wambe uthikiririo na utuike determined. Okay. Andu matikavĩtanithie koguo andu matika igoti rĩtĩnauga ati ni rĩarega amendment rĩraugire rĩamba rĩa stop amendment gutwarwo ko president gutuika assented to nginya cira wambe ũthikĩrĩrio, nginya cira wambe ũthikĩrĩrio. Rĩu tũrakĩhope kana tũraboya cira ũcio ũthikĩrĩrio na ithenya na ithenya tondũ andũ ma Kenya nĩ njũĩ nĩ manyoteire NGCDF na nĩ njũĩ according to public participation ĩrĩa twarĩ nayo andũ ma Kenya nĩ maririe na makĩaria na kayũ kanene makiuga NGCDF nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩkĩrwo gatiba-inĩ na ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩvutio nĩ anybody tondũ Njenga ũngĩthiĩ throughout this country development iria ũkuona visible cikoragwo cia NGCDF. Ciana iria ũkuona cirathiĩ thukuru nĩ bursary cia NGCDF. No mũtiragirio na kũgaya angĩkorwo mwena resources icio ndagĩka ĩno tũtiragirio no tũgĩkinya kĩrĩa junior next year tũngĩkorwo tũtekĩrĩte kĩrĩa kũngĩkorwo gũte ũndũ ũngĩ wonekete NGCDF no ĩthire tondũ yarĩ na sunset clause. Nĩ kĩrĩa nĩ igoti ũrĩa rĩatuĩte ndũĩ nĩ gũcokia twacokirie cira riko. Fanya mambo ĩ wakiri ta wĩriganĩrie Dagoretti gatagatĩ-inĩ ka mbeca cia county na cia NGCDF nĩ irĩkũ ibatiĩ gwĩkĩrwo tondũ kwĩna andũ nao marauga ona ici cia NGCDF nĩ cionganĩrĩrio na cia county angĩ makauga atĩrĩ ona tũtirenda county ici nĩ ithire angĩ makauga nginya na wodi anga ithire. Mbere nene rĩ NGCDF nĩ kĩonereria kĩa bad leadership tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndanegenete mũno o gũkũ kwa Royal Media ndarĩ wa mbere kuga MCA na bursary, MP na bursary, governor na bursary, senator, that was me. Na ngĩnegena mũno na mathabu mekwo bunge on the 23rd of August 2024 Speaker wa National Assembly rĩ nĩ arĩrĩirie kaũndũ Fanya Mambo araugaga akiuga rĩu rĩ ũhoro wa bursary nĩ warĩrĩrio na akiuga nĩguo magũthondeka kamĩtĩ ya kwarĩrĩria. Kamĩtĩ ĩyo ĩrathondekirwo 30th of April 2025 na marathura Junet Mohamed akorwo the chairperson and in fact ngwĩciria na Jane Kagiri is one of the members a kamĩtĩ ĩyo kũ discuss kĩ tũracokire kuona Kenya ĩoyaga bilioni 104 nicio ikoragwo cithiĩte tũnyamũ-inĩ twa wana twĩtagwo bursary, MCA na bursary, MP na bursary, governor na bursary, women rep na bursary no mbeca iria tũratwara free kĩrĩa school capitation ya primary na secondary o ambunge aya makavote 27 billion mbeca iria iratũmwo cigeke capitation ya macukuru rĩ is 4 times less ya mbeca iria cirathiĩ NGCDF I mean cirathiĩ ũhoro wa bursary. Ũguo ũrimũ ũyũ wa bursary ũngĩamba wehere rĩ mbeca ici nĩ ciganĩte gũthomithia ciana citũ mĩaka ĩna. So handũ ha manegene maya mũratinda mũkiuga ma NGCDF rĩ ke tũtangĩoya mbeca ici ciagĩrĩire tũtũme macukuru tondũ roko kanengera mũmbunge mbeca ceki ta rĩu gwitũ Dagoretti rĩ Ũngĩheana basarĩ 3,000 rĩ, o mũndũ ũmũhe mbeca rĩ, the check processing fee per check ĩkoragwo ĩ ciringi 120. Ta rĩu ũngĩheo ceki bengi ĩthiĩ gũkũrenge ciringi 120 check processing. Waheana ceki 3,000 rĩ, Kenya loses tuge ceki 5,000, tondũ nĩ maheanaga 5,000 people, kaigua mũmbunge oki etire andũ 5,000 amahe mũndũ ceki. Waheana ceki 5,000 rĩ, times 120, Kenya loses 600,000 in one constituency check processing fee. 600,000 cingĩathomithia ciana cigana. So watara 300 constituencies kana 290 constituencies mbeca iria irahũthĩrwo na maũndũ maya ma NGCDF, ũkona atĩrĩrĩ, he mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ ciũraga. Mũmbunge ĩrake nĩ legislation. Niĩ ingĩenda korwo no kũhotekeke njũkĩre njuge ndagũrĩte atĩrĩrĩ, tũrathire mbunge tũrahĩtũkia watho ũrandunya hinya wa gũka kũheaga andũ tũceki kũmabanga kũu ta thĩni, ũkamabanga monekage atĩ rĩu we wĩ gakai kanini kũu. Ũhoro ũcio ũthire. Mbeca ici itumwo macukuru directly nĩ thirikari. Kerĩ, NGCDF yathire ĩkĩheo mandate ya nginya security. Mbunge ĩno rĩ, tau nĩ ndĩronire mararokeire terere, National Police ĩraheirwo bilioni 125. Mũcoke mũke mũnengere mũmbunge mbeca ake police station. Kaya mbunge aya makoragwo marĩte kĩ rũcinĩ, ũkĩre ũhĩtũkie bilioni 125, mbunge ici nĩ cia mbunge, muge ici nĩ cia National Police Service. Na mũtineciria atĩ National Police Service no yende gwaka police station. Nĩguo we ũke wĩ mũmbunge harĩa Ndagũrĩti, wake police station yandĩkwo built by Fanya Mambo NGCDF. Aca, nĩ tũrege ũhoro ũyũ. Nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mũmbunge korwo no marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, thigari nĩ make police station ciao. Aya, mũgoka kuga atĩ nĩ mũraka irathi. Mũraka irathi nĩkĩ? Mũraka irathi nĩkĩ na Ministry of Education ĩraheo bilioni 600 by the same parliament? Mũtingĩikara mwĩyũrie atĩrĩrĩ, what can we do nĩguo ciana citũ tũkeyũria nĩ cigana iraciarwo, nĩ cigana iraingĩra primary? How can we make sure atĩ Ministry ya Education nĩ ĩrakorwo empowered gũkorwo na irathi njiganu? No ti kugaga atĩ rĩu mũmbunge nĩ atuĩkaga kai kanini nĩguo athurwo rĩngĩ, njũkage nyandĩke hau banya. Angĩkorwo mũgathura nĩ ũndũ wa kũmwakagĩra irathi rĩ, we have set the standard too low. Niĩ ndĩrenda mũthure nĩ gũka na kaũndũ kerũ. Reke ngwĩre, sorry, a monkey can build a classroom. Ũngĩonia no ũrĩa kĩrathi gĩakagwo no gĩake. Leadership ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ that low atĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũgeretie mũno Kenya ĩno nĩ irathi akĩte, no ũtangĩaka kĩrathi. Nĩ tũkinyei handũ twanjie kũrie, we expect more from leadership, kaũndũ gatarĩ ga kawaida. No ti kuga nĩ twaka irathi. But is it sorry, isn't it wĩra wa mũmbunge kũrehe the trickle down effect? Ndũguo rĩrĩ, ona nĩ tweherie ũhoro wa bursary, nĩ tũke waki ũcio wa irathi, nĩ tũke maũndũ development ici ingĩ. Ti wĩra wa mũmbunge kũ make sure atĩ trickle down effect nĩ iguo ona agĩthiĩ legislative na maũndũ marĩa mangĩ? That is an executive function. Wĩra wa mũmbunge rĩ nĩ matatũ. Ndori ũguo tondũ wa rĩrĩ, twanakorwo ho NGCDF ĩtarĩ kuo, na nĩ tũkona ũrĩa ciana cikarĩte, na tũkona ũrĩa mathukuru macio maikarĩte na ũrĩa kũndũ kũu gũikarĩte. Then moka rĩu nĩ tũkuona blocks igana ũna, onogo nĩ irathi inya ithano, you know, tondũ hĩndĩ ya itũ ithuĩ tũgĩthoma, nĩ twathomaga kĩrathi kĩa harambĩ kĩrĩa cũcũ na mami makuaga mahiga na ciondo. Then when we say twehererie mũmbunge ũyũ ũhoro ũyũ wa gũkorwo nĩ aka kĩrathi kĩmwe igĩrĩ, tharaka thikani kũ ciana ciao irathomera ndoro-inĩ. Nĩ rĩrĩ, na nĩho nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩre, mabũrũri marĩa monaga mena irathi rĩ, ciakirwo nĩ NGCDF, ona Rwanda, ona UK, ona Germany, ona kũrĩa kũngĩ. Wĩra wa mũmbunge wa mbere nĩ representation, wa kerĩ nĩ legislation, na wa gatatũ nĩ oversight. Wagĩrĩirwo gũteng'eria Ruto ũcio nginya igue wega mũtwe, akaigua haha hena mũmbunge ũrandwara ihenya tondũ irathi itirakwo. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũka mũ allocate State House budget ya 12 billion, mũcoke mũke muge atĩ ma MC, ma MP nĩ marakena tondũ nĩ maraheo 100 million nĩ make irathi. No mũhaka twanjie gwĩkĩra common sense harĩa hagĩrĩire, kuga aca. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, marĩa mothe wonaga mathiĩte na mbere, mũmwĩriragĩria US na Germany, mũtindaga mũgĩetha visa cia gũthiĩ kwao, matirĩ CDF na irathi ciao itiakirwo na CDF. Nĩ accountability mechanism ya kuga mbeca cia mũingĩ nĩ irarutirwo ciroka kĩgĩna cia 4 trillion. Tuikare ta mbunge mbeca ici igaywo na tucoke turikie twike oversight tugeta Ministry of Education tukamwita mwaheirwo mbeca mwake irathi 1000 Kenya ng'ima ciĩha na ikoitire ho ri agatwarwo akohwo. Mbunge wira wao ti guka gwaka irathi, mumbunge wira wake ni gutigira ati mbeca cia muingi to the last coin uratwarithia president nginya akaigua wega mutwe. Wega uria wiho ni ati mheshimiwa wi haha ta tuhe wega na uru wa NGCDF. Obviously ngithikiriria Fanya Mambo murata wakwa hava ndanathoma na basari na ve kindu kira murakarithie ndiũĩ kana nĩ wa Dagoretti South kana nĩ North, no ngwiciria nĩ mũrakarie nĩ mũjumbe wake. Nyambe ndĩmwĩre oro rĩu ithuothe tũtibuanaine, okorwo ũmũrakarie nĩ mũmbunge waku mwea matirakarĩtio nĩ mũmbunge wao, ũthiĩ ũikare thĩ na mũmbunge waku ũmũve mawoni maku kana ũrũgame gĩtĩ kĩu ũve andũ ma Dagoretti South mawoni maku mũcemanie 2027. No gũka kũbalkanize NGCDF kuga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo, na nĩ tũrarĩ na public participation mũthenya ũngĩ na 99.9% ma Kenyan ma Kenya maugire NGCDF ĩtĩkabutio. Nake Fanya Mambo wa barauka gũtwĩra atĩ CDF angĩtwarwo nako nako arenda gũtwĩra nĩwe warĩ 0.001, no nĩ gũgĩtuĩkaga atĩrĩrĩ majority have their way, minority have their say. Ũyũ nĩ minority, andũ ma Kenya nĩ marenda NGCDF ĩtĩkabutio na ikare o ũguo ikarĩte. Okorwo ndũrakĩrwo kĩrathi gwitũ nĩ tũrake irathi, okorwo ndũrenda irathi ciako ndu andũ ma Dagoretti makoragwo na mbeca nyingĩ no meyakĩre irathi gũkũ ndũ kũngĩ aciari matena mbeca cia gwaka irathi, tigana na NGCDF. Ta twĩre atĩrĩrĩ, na njũĩ Fanya Mambo no arĩa twĩra ta rĩu ithuĩ harĩ andũ arĩa mendete mũbira, ta rĩu Njenga ndirĩ ndahota kũ reconcile nĩkĩ andũ njiguaga makĩnegena ũtukũ, no ndĩreragwo nĩ referee atĩ ndingĩ understand tondũ wa mwago wa kuona mũndũ akĩbungwo. Ta rĩu nyonaga rũcinĩ na tũramerire kũrĩa Inooro atĩ mahingũre WhatsApp yao ya andũ arĩa mendete mũbira tondũ rĩu nĩmaratũrĩa mĩtwe na Kamau, tondũ ithuĩ rĩngĩ gũthaka mũbira wa tũtiũĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ Mary, nĩkĩ kĩa informire bata wa mũthuri wetagwo Mũriũki wa Karwe kũrehe ũhoro wĩgiĩ NGCDF? Na nĩngũririkana kwarĩ na inegene inene mũno Njenga hĩndĩ ĩno Matiang'i aiga macukuru ũrĩa kwenda, mamwe maketwo nĩ aciari aitũ. Na kĩũria kĩmwe kĩũragio nĩ atĩrĩrĩ, nũ aya mang'o wa mĩtua bũrũri? Aciari a Kiambu magĩciara ciana rĩ, ana kũrĩa Garba tũrĩ to maciaraga magaga kwĩyakĩra macukuru mao atĩa? Kĩrĩa wakoraga atĩ ta kũndũ ta Endarasha High School wakoraga kwĩna ciana cia thirikari na ciana cia harambee, aciari o ene makĩyakĩra. Mary, guokire kũ replace effort ya aciari wathire atiriri mheshimiwa Karue nigetha oke na kiria nigetha oke na mbeca cia NGCDF ri ni arorete akona mbeca ciro kuria iguru Ministry of Education ciothe ciakoragwo pari iguru na itiakinyagira kiria itiakinyagira mundu mature-ini mwena-ini wa kithomo atumia na athuri na atumia parents maturaga metungumanagia niketha make irathi ukiigagua nginya tukithoma ni gwakoragwo na mbeca cia mwako mukithoma ndiũ kana ni gwakoragwo na mbeca cietagwo cia mwako atumia makegiginyanagia muno no konaga mundu ndarabota nginya kuriba 100 shillings akiona makegieka muno niguo a propose gukorwo na NGCDF niketha mbeca cia NGCDF cigokaga guteithia muciari guku thi na kumwakira irathi kumube basari na kumuteithiriria na mathina maria megie kithomo. Koguo ungirora ri citiakinyaga riu ucoketio kuuga ati ucokie mbeca national government na kuri iguru ri na capitation ni iki mureterera mieri igana itirakinya ucoke uge nginya NGCDF no amicokia ati kuri iguru mere ta njira atiriri kuria gwaku Mwea ri assume NGCDF ni yehera niki kingicenjia tuge atiriri wetha kana ni gutwarwo kundu kungi tuge atiriri ni ciehera mere ndegũkorwo na NGCDF impact ya Mwea ĩngĩkorwo ĩhana impact ĩngĩkorwo ĩnene ũũ atĩ gũciana citangĩthiĩ thukuru tondũ NGCDF ni yethera atĩ kũ irathi bursaries ĩkoragwo na impact ĩrĩa ũtarĩ wona we kũ ciana citangĩthiĩ thukuru kũ thukuru citangĩkorwo cina kĩrĩa cina ablution blocks Tondũ gũtĩna kĩrĩa, gũtĩna NGCDF kũ irathi. Ta rĩu nĩ njũĩ ngĩingĩra cukuru wa Ngũrũndi, ndakorire ciana ikĩthomera rungu wa mĩtĩ. Believe it or not, in this day and age, 2022, ĩĩ, ciana ikĩthomera rungu wa mĩtĩ ta nyoni. Gũtene irathi. Nĩwonire kĩrĩa, nĩwonire Wĩna mbica icio? Ĩ, ndirĩ nacio ava, no nĩngũgũtũmĩra. Nĩwonire kĩrĩa, nĩwonire na nĩndonete nĩ mwa highlightĩte ciana cikĩthomera, ona mũrakĩretete Tharaka, nĩ mũraretete irathi cia mũthemba ũcio, irathi ta icio cia ndoro. Ĩĩ, ona kũu nĩ mũraretete gũkũ media-inĩ, na cingĩ cia mabati iria ndakorire. Gwoka kĩthiro kana gwoka rũhuho rũnene, ũkona nĩ ciabũrwo ciothe, nĩ ciathiĩ na rũhuho. That leaves those children cikĩthomera rungu wa mĩtĩ. It is that bad. Na niĩ ndĩrauga ũndũ wa kũndũ kũbinyĩrĩrĩkĩte. Cigana? Twĩre atĩrĩrĩ, Ta rĩu ta bursary rĩ. Bursary iria ndĩrabeanĩte rĩ, Pa- per person, ta rĩu ndĩrabete thukuru ciothe, ndĩracibete 3,000 o mwana o mwana, na 3,000, this is secondary school ya ĩyo nĩ ĩkũrĩbĩra Day school. mwana term, day school tamu ekuongererwo 500 kana 1,000, tamu ĩmwe ĩkorwo nĩ yarĩbĩrwo. Okorwo nĩ boda, ndĩramabeaga 5,000 5 5 o mwana o mwana. Okorwo nĩ university, ndĩramabeaga 7,000 o mwana o mwana. You will not believe it, mbeca icio citeithagĩrĩria kũndũ kũnene kũnene ũtarĩ ũrĩa ũtarĩ ũĩ. Fanya mambo teke tũcokio harĩ we. Ta rĩu ũngĩrora ta national school ta Na ngwĩre kĩrĩa, Ta national constituencies school, rĩ, marĩhaga mbeca cigana? Constituencies citibuanaine. Gũ constituencies ta cia kwanyu Maiko na cia kwa Fanya Mambo cikoragwo ithiĩte na mbere mũno, tondũ arĩa marĩ kuo rĩ, nĩ marute kwĩyũra marutĩte, kana gũkoragwo kĩrĩa, gũkoragwo ci kĩrĩa, constituency cikoragwo na mavinya gũkĩra constituencies ingĩ. Ũngĩrora ta gwitũ, nĩwona Mwea ũkoragwo na wodi 8, na Mwea gwatũire kũndũ gũtarĩ kĩndũ nginya rĩrĩa kwambĩrĩirie gũkũrio mũcere. Na ngwĩre mũcere ũkũragio 23% of Mwea, gũkũ kũngĩ gũkoragwo gwĩ semi arid. Kuma o hĩndĩ ya rĩrĩ, kuma o hĩndĩ ya mũthuri wetagwo atĩa, wetagwo Alfred, hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩmamenya. Alfred Ndiritu nĩ wa 1997. Ĩĩ, na agĩũka nginya 2000, nĩ twamwĩtaga kĩrĩrĩmbĩ, nĩ ngũririkana. 1997. Na ngwĩciria ngwĩciria NGCDF yoka hĩndĩ no hĩndĩ ĩyo yetagwo CDF. Hĩndĩ ĩyo yetagwo CDF. Ũngĩruta tau hĩndĩ ĩyo ya mũthuri ũcio wetagwo Alfred Ndiritu rĩ, nginya rĩrĩa ũrokire kũingĩra rĩ, ũngĩrora rĩ, kwĩna wĩra mũritĩku ĩ tondũ every 5 years maraheagwo mbeca cia CDF ĩtanatuĩka rĩu ningĩ nĩ NGCDF. Kũna kawĩra gekuo, tondũ nĩmo makĩambĩrĩirie gwaka irathi icio tũkiuma cia ndoro, magĩkinyia vau ndĩrakorereire. No ti ciothe. Because Mwea is big. Okay. Fanya wambo, tatwĩre atĩrĩrĩ, tondũ yambĩrĩria hĩndĩ ya Karũe rĩ, ũngĩrora rĩ, ĩ ũtarĩ mean, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte Dagoretti South. Nĩ harĩ ũndũ ingĩenda kuga, na ngwĩciria hau nĩho tũtaiguanagĩra na mũikia wa kura. Wa mbere, gwitũ Dagoretti South andũ mena mathĩna, na gwitũ Dagoretti South andũ ti itonga, nĩ meyohaga mũcibinda makeyuma nĩguo mateithie ciana ciao. No nĩ harĩ ũndũ ngwenda ũnyitĩke. Thirikari ĩno yoka yatũma gĩthomo kĩgĩe goro rĩ, cukuru ici nĩ cia thirikari rĩ, yacoka yahe mũmbunge mbeca oke arĩhe school fees, ndũkuona hena ũrimũ hau? Nĩ thirikari Harĩa ĩrĩkũ hagĩrĩirwo ĩno? hekwo nĩ atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo twĩke atĩrĩrĩ. Ona Fanya baba nĩ arora. Nĩ thirikari ĩrĩkũ? Nĩho ndĩrenda gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, cukuru ici nĩ cia Kuma thirikari. CDF yambĩrĩria rĩ, ndĩrenda ũtwe inventory. Na thirikari ĩno yambĩrĩirio nũ? Ĩ, Fanya mambo, ndũkarizoni atĩrĩrĩ, ta NGCA ĩrokire na Ruto. Kana Ĩhĩ, tũrokire- ndirauga Kuma ĩrokire na hĩndĩ ĩyo Ruto. rĩ, Ndĩrenda kuga 2007. atĩrĩrĩ, there was a failure ya thinking bunge, nĩ harĩ na shortage ya meciria. Rĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, When? mĩaka ĩyo yothe, Mĩaka kuma mĩaka rĩ? ĩyo yothe, gĩtũmi nĩ Nginya rĩrĩ. Mũriũki wa Karũe. Reke- Nginya- ĩĩ, nginya harĩ hau. harĩ na failure ya thinking, tondũ wa rĩrĩ, twarie ma, kĩrĩa gĩatũma thirikari ĩtũme gĩthomo gĩkorwo kĩna goro high school rĩ, ĩcoke he mũmbunge mbeca cia CDF akarĩhe rĩ, ke thirikari ĩtangiuga gĩthomo nĩ free, tondũ mbeca ici cirauma mũhuko wa thirikari, igacoka ceki ĩno ĩrandĩkwo ĩratwarwo cukuru yao ya thirikari. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mweherie CDF ici, mweherie basarĩ ici mũreheria, gĩthomo gĩkĩ no mwaka gĩkorwo gĩ free from government. Thirikari ĩheane gĩthomo free, nĩguo rĩrĩ, niĩ ta mũmbunge rĩ, ndige gũtuĩka gakai kanini gũkaga kũgaĩra andũ ceki, tondũ ceki ĩno ũrahe we wĩ thirikari Mbeca cia thirikari. Ndwarĩre cukuru ya thirikari ĩthomithie mwana. Nĩũranyita ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra? Ke thirikari ĩtangĩka atĩrĩrĩ, tondũ mbeca ici ciracoka o kũrĩ o tondũ cukuru ici nĩ ciao rĩ, meherie school fees ĩno. Tondũ meheria school fees ĩno rĩ, then the need for the bursary is gone. Ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũteaga mbeca nyingĩ mũno. Angĩkorwo ta rĩu nĩ arakwĩra nĩ aheana ceki 5,000 rĩ, o gaceki check processing fee nĩ ciringi 120. Ũũ constituency yake 600,000 nĩ ciorĩra. Constituency 10 6 million nĩ ciorĩra. Check processing fee. Reke ngwĩre ũrĩa Korwo twĩkaga. thirikari ĩno nĩ yamĩkire sure. Allow atĩ- me ndĩmwĩre ũrĩa twĩkaga ceki No ici. mũhaka. Ceki ici rĩ cia 3,000 3,000 rĩ, nyandĩkagĩra twandĩkagĩra cukuru The school the has to take it to number the bank. of children ciothe Koguo cigakorwo ti nĩ ceki ceki o ĩmwe, ĩmwe, Aca, ĩmwe. nĩ ceki Maheagwo gaceki ciothe. gwitũ. O mwana aheagwo ceki Rĩu yake. O nĩngwĩrire mũciari. mathĩna maya maroneka ta me personal. Ti personal. Nĩ Maya ndĩrageria nĩ kuga ma Dagoretti atĩrĩrĩ, South. ĩhĩ tũrĩkanĩrei andũ aitũ atĩ nĩ ũru mũno, na niĩ ndĩrauga mahĩtia nĩ manyu ambunge, no nĩ ũru mũno harĩ thirikari gũtua gĩthomo gĩtuĩke nĩ expensive, gĩtirakotwo kũ affordeka nĩ mũkenya, ĩgacoka thirikari ĩyo ĩkamaikĩria ambunge mathiĩ mamũhe tũceki nĩguo mahote gũthoma. This government yagĩrĩirwo kũmenya cukuru ici nĩ ciao. Ũhe mwana ũmwĩre bill yaku nĩ 20,000 ya school fees angĩkorwo mwana e boarding, ũcoke ũmwĩre nĩguo wone ngiri ici 20 rĩ, thiĩ kwĩ mũmbunge waku akũnengere. Na thirikari cukuru ĩno nĩ ya thirikari, ĩretwo national school, ĩretwo extra county school. Ke thirikari ĩtangĩ make sure gĩthomo gĩkĩ nĩ affordable. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩka ta rĩu niĩ ngĩingĩra mbunge rĩ, nĩ kũnegenia thirikari ĩno ndĩmere ĩhĩ scrap school fees. Mbeca ici mũraheanaga ici ciothe mũcokanĩrĩrie itũmwo directly cukuru. Reke ngwĩre nĩ handũ ha nĩ kĩrĩa gĩtũmaga njiguĩre andũ a gwitũ tha nĩ rĩrĩ, andũ acio rĩmwe nĩ maigagwo hau na nĩ meyũĩ, mũgaikario thĩ the whole day. Tũceki tũtũ mũrĩheo riũa rĩgĩthũa hwaĩ-inĩ, mũtinde mũkĩheo propaganda kũu mũkĩragwo maũndũ matarĩ na njĩra. Na reke ngwĩre gũtirĩ mũcemanio mũru ta wa aciari maikarĩte metereire bursary. Hĩndĩ ĩyo na MP angĩmwĩta kiugo kĩrĩkũ nĩ mũgwĩtĩka, tondũ nĩ ũramenya hwaĩ-inĩ wainũka ũtarĩ na gaceki kau. Rĩu kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ gũtunya mũmbunge hinya ũcio. Rekei Wa gũtuĩka tũrore gakai kanini. Ndĩritũ Andũ njĩtĩkĩria aya nĩ comment on that. metĩkĩrio. Rekei tũrore NGCDF na maitho ma bũrũri, tũtekũrora CDF, NGCDF na maitho ma Dagoretti South. Please allow me. Okorwo manyu nĩ meigagwo ũguo, Mwea matigagwo, kũrĩa kũngĩ matigagwo, reke tũrore NGCDF with a national outlook. Not Dagoretti South. Ũndũ wakwa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega njamba ya wĩra ngwĩre. Maitũ wa mbui niĩ aumire gwitũ mwĩ mũto magũrũ agĩthiĩ Parklands magũrũ kũ tondũ kũrĩa ndetĩtwo thukuru ndangĩahotire kũrĩha mbeca icio. Ndirikana ce 34,300 anga ma kĩraĩ. Koguo she walked to Parklands High School. Aithe kora Mrs. Ndege ũrĩa wanjoire. Koguo niĩ ngĩthoma ndathoma na kĩndũ gĩgwĩtwo bursary. Na bursary gũkire Parklands ngĩthoma twarĩ nuthu Goans Mũhĩndĩ na nuthu Africans. Koguo wĩ bourgeoisie. Bourgeoisie. Niĩ ndĩciragia othe nĩ Ũhĩndĩ. No ndaigua ũmũthĩ kwĩna Goan. Bourgeoisie yarĩ yarĩ thukuru gũkĩra mũciĩ. No. The Duke of Kabeteshire. But the thing is, mũtumia wetagwo Mrs. Gishongo arahurũka ũhoro, nĩwe warĩ class teacher witũ. Agĩũka akĩũria nĩ andũ aigana marenda bursary. Ndũgwĩciria Mũgoa nĩ ekuoya guoko igũrũ atĩ nĩ arenda bursary. Agĩũka akĩnjĩta tondũ nĩ arona nĩ ngĩinũkio nĩ Mr. Barongo, ngĩrwo inũka ndũkũingĩra kĩhingo-inĩ. Koguo niĩ ndathomire na kĩndũ gĩtagwo bursary. But yarĩ bursary mami atathire agĩtenekithio the whole day ũguo mũndũ ũgwĩtwo Fanya Mambo arauga. Hatirĩ handũ ndonire mami atenekithio kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya 9 cia hwaĩ-inĩ atĩ nĩguo arĩnengerwo gaceki. Na niĩ ndathiĩ kũrĩkia thukuru, the only thing ndakorire atĩ nĩ ndekire njũru mũno, atĩ nĩ ndathũkirie nĩ ndaunangire anga bika na pipette. Icio nĩ ndarĩhĩire ciringi anga 600. You understand? Mheshimiwa ndĩrenda tũke haha araria ũhoro wao. Yes, CDF nĩ gĩikare, but CDF ĩkorwo nĩ CDF ona gwitũ Kabete mheshimiwa, tiga kũu kwao Dagoretti araria ũhoro wako. Ona gwitũ nĩ ũkuona Kabete nĩ ũkuona andũ maraikario thĩ magatenekithio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Mũciari ũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka kaũndũ kangĩ, agĩtuĩra mbũri na maũndũ marĩa mangĩ. Naikuru nginya nĩ marumagwo. But my question is, Mheshimiwa. Yes. Tũgwĩka atĩa tũcokie dignity, tondũ dignity gĩtĩo kĩa andũ. Ũrĩa mũngĩka rĩ nĩ kũthura mũndũ ũna ũtongoria, nĩguo njĩtaga servant leadership thĩinĩ wake, na nĩ inyuĩ mũna kura cia gwĩkĩra mũndũ obici-inĩ, mũndũ ũkamũcavaga kana ũkamũtungataga ena respect na humility, na ĩkoragwo every rare gũkorwo ũkĩona mũndũ ta ũcio na kũmenya mũndũ ta ũcio, tondũ hĩndĩ ya campaign nĩ tũkaga na promotion nyingĩ mũno, na tũgoka na mbwembwe nyingĩ mũno na sarakasi nyingĩ mũno. Rĩu it is difficult kũmenya mũndũ ũna servant leadership thĩinĩ wake na mũndũ ũna ũmũndũ. Rĩu mũkĩthura mũndũ rĩ, mũgatwĩragia mũndũ ũyũ rĩ mũmũĩ atĩa, areretwo atĩa, nĩ mũndũ mũĩ kana no mũndũ woka agwa kũu ta kĩrĩa tamba na promotion na sarakasi drama na maũndũ maingĩ na nyĩmbo na maũndũ erori igũrũ mwacoka na irumi na propaganda na fitina na bunjo, mwoka na mũbe 200 oka mwamũthura, mũka evaluataga no mũrekĩra to a point of leadership. Tondũ leadership is a calling. It is a calling and it is not everybody akoragwo cut for it. Fanya mambo aragera haha atĩ andũ nĩ atunye gĩtĩo kĩao. Gwĩ kũndũ matunyĩtwo niĩ ndĩrarega, no kũ andũ makoragwo me gĩtĩ-inĩ na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya character ya mũndũ rĩ, mũve mbeca kana ũmũve power, na gĩtĩ kĩu kĩna power kana ũmũve cierĩ, nĩ ũkũmenya character ya mũndũ. Tutanoka kũrĩ fanya mambo rĩ, he ka issue kũrĩ icete karĩrĩ ga processing fee ya cheki gũthiaga atĩa Mary? Ithuĩ twandĩkagĩra kĩrĩa tũtiandĩkaga ceki nyingĩ, ta rĩu okorwo nĩ thukuru rĩ, ciringi ceki 5,000 rĩ, ĩkĩrwo ciringi 600. Twĩkaga atĩrĩrĩ, tũkarora ciana iria ci thukuru, reke tuge Ndĩritũ High School ĩna ciana 10 cia Mwea, kana ĩna ciana 20 cia Mwea, kana tuge Karoti ĩna ciana cigana cia Mwea, multiply that the number of children na ciana ici na kire na 5,000, ũkandĩka cheki ĩmwe. Ũwandĩkaga cheki ĩmwe? Ũkandĩka cheki ĩmwe. Ndwandĩkaga individualized? Aca, ngandĩka cheki ĩmwe na twandĩkagĩra thukuru, ngatwara thukuru. Tũgatwara thukuru, sorry, ndiandĩkaga, ĩkandĩkwo andũ makwa magatwara thukuru. Aya, tondũ ũrĩ mbunge rĩ, mũmbunge angĩtunywo NGCDF, gũtuĩkaga kwĩna andũ mangĩrega kũrũgama itĩ icio? Niĩ ndĩngĩrega. Rĩu tawe rĩ, ĩngĩtuĩka rĩgakorwo kuo tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩ, we no wĩtie gĩtĩ? Niĩ no njetie gĩtĩ o kĩu ndĩ nakĩo, kana ndĩcirie, tondũ ngĩtia gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ ndambĩte ngarora wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ, ngarora wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ, ngarora wa MCA na ngarora wa governor, na ũyũ nĩguo ndonire ndĩrenda kũruta, tondũ ndendaga kũ manage resources ici, na nĩ ndendaga gũkorwo ngĩserve andũ ma Mwea, tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩmacavaga, ndĩnyivĩtie mũno na ngamasave na agency na gĩtĩo. Teheria NGCDF na weherie bunge representation oversight na kwandĩka mawatho, mũndũ nĩ arĩ maũndũ nake resources ciake ahũthagĩra. Mbeca cia mũingĩ rĩ, resources ciaku ugaga atĩrĩrĩ, okay, nĩ ngũthomithia ciana kana nĩ ndĩ tũmaũndũ ngwĩka kũringana rĩu na mũcara wakwa ũrĩa ndĩrona kana maũndũ makwa. Ta nĩ ndĩtũmaga mũno, tondũ nĩ njũĩ mbeca cia mũingĩ ciendaga kũrangĩrwo first of all, ũka make sure citirĩiywo nĩ mũndũ ona ũmwe, ũgacoka ũgaciongerera. That is when you feel the effect. Na maũndũ macio nĩ njĩkaga, tondũ nĩ njũĩ nĩ ndetage indo ciĩtagwo medical camps, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩra ikoragwo ciĩ sponsored, ona cia sponsor ndagĩtarĩ tondũ nĩ egũka rĩ, kũ maũndũ mangĩ ma logistics, ndagĩtarĩ ũcio no nginya ũkamũrora ũrĩa egũka kana ũrĩa egwĩka atĩa, kũ facilitation, kũ logistics cingĩ. Ta rĩu rĩrĩa ndetage eye camps rĩ, nĩ ngoragwo cocete ndawa, nĩ ngoragwo ngũrĩte mĩwani nĩketha andũ makwa mone maitho makũrora kĩrĩa, mone mĩwani ya kũthoma. Ngoragwo mbetwo o mandagĩtarĩ only, ndawa na mĩwani cikoragwo ciumĩte kũu niyo. Na gwĩ tũũndũ tũngĩ tũingĩ njĩkaga niĩ ta Mary, ndĩ mũjumbe wa Mwea, gwĩtũma gwĩtagwo gwĩtũma. Na gũkũ kũngĩ kuothe ndũraga thiũrũrũkaga nĩketha mbeo maũndũ mategativĩinĩ Kana maundu outside my scope of work. Okay. No gwituma nditumaga na mbeca ciakwa. Teke tuthie kuri fanya mambo. Tutuke riu personal nawe hanini ngurie kiuria. Ta riu assume ndure muthure. Yes. Yes. No ni urugamite maita maigana ona Dagoretti. Rita riri ni marathura ni maraugire. Okay. No tareke ngurie atiriri. No tareke ngurie atiriri. Gutungatira andu ri no nginya ukorwo wi muthure. Kana riu tungiuga atiriri. Dagoretti South. Fanya mambo ri. Nĩ maũndũ magima ekĩte. Tondũ kwĩna mũndũ tũranangia na Njenga atĩrĩrĩ. Kau nĩ njarĩtie ũhoro wa mĩtĩ nginya rĩrĩa thirikari yokire ngĩigua nĩ mahanda mĩtĩ milioni 171 wĩra wakwa ũgĩthira. Ngĩona atĩrĩrĩ mĩtĩ rĩu rĩ ngwĩciria mĩtĩ nĩ yakĩihũra bũrũri. We ta Fanya mambo rĩ nĩ ũrĩ maũndũ maku ũrĩ na ũhoro wa ũtongoria we rĩu ndũrĩ mũthure no nĩ ũrenda ũtongoria. Ona tiga ũhoro wĩgiĩ watho we mũndũ ta mũndũ kĩũmbe rĩ tondũ no kĩtwambire kũgeria andũ kuga atĩrĩrĩ Fanya mambo rĩ ena ũndũ ekĩte tũkamũthima na harĩa arĩ space ĩrĩ nayo tondũ tũngĩmũhe wĩra ũngĩ rĩ nĩ tũmũge tondũ hau nĩho ũraigua gũkĩrwo atĩrĩ mũndũ aumire ona kũu Njenga araheo gĩtĩ oro ũguo ona ũkarigwo atĩrĩrĩ akinya akarigwo haiya ũũ nĩ gũtona ndaroĩ na ndarĩ atuĩka wa kũgerio ũndũ ona ũmwe ekĩte. Ta rĩu tũhĩtagia nĩ ũndũ wa rĩrĩ mbere nene nĩ tũtũraga twĩciragia atĩ ithuĩ he wĩra twagĩrĩirwo kũruta. Bũrũri ũrĩa wakĩtwo rĩ wakĩtwo wĩna system ciothe nĩ ngũkwĩra. Ta rĩu gwitũ nĩ marokĩte makauga nĩ marenda kuoya Nairobi River mambie na harĩa igũrũ Kabuthĩ tũke tũgĩtunyagwo 30 meters on every side mita 60 atĩ matharie the houses we have afforded warĩ ũhoro riparian matwakĩre avoidable houses nĩ twaregire na ũhoro ũcio ndarehire thĩna na ngĩteithia nginya tũgĩthiĩ igoti-inĩ na marega kũigua ngĩrehe Kalonzo Musyoka hau na ngĩrehe Martha Karua harĩa Kabuthĩ na tũkĩaria mũno na tũkĩnegena mũno na tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra na andũ aitũ nĩ macokeirio mĩgũnda itũ. Ũnjĩre korwo family icio no menya mita 30 mũndũ e gwaku bedroom harĩa piro-inĩ aingĩrĩte kuma rũĩ na hau ũmenye mĩgũnda ya gwitũ Dagoretti rĩ mĩgũnda ya gwitũ nĩ freehold title tũrĩhagĩra tũkĩrĩhagĩra land rates matwĩtagia nginya hau rũĩ-inĩ no rĩu nĩ hĩndĩ makinya mamenya nĩ riparian nĩ marenda gũtwĩtia so wamwĩra nĩ ũndũ wa integrity yaku rĩ what informs mũndũ ũraka kũrĩa gũtagĩrĩire tondũ rĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo riparian akĩtĩrĩrĩ ĩtwario tondũ rĩu ndarigwo atĩ kaĩ wathiĩ kũ defend illegality hatirĩ na illegality mĩgũnda ya Dagoretti rĩ yarĩ freehold title na mĩgũnda ĩno itũ matũkorire nayo nginya njũĩ citũ nĩo marokire maratũkora thirikari ĩno rĩ ti maguka maitũ makorire thirikari nĩ thirikari yakorire maguka maitũ Dagoretti na yakorire mĩgũnda itũ ĩhana ũguo na mambia gũtũrĩhia rates makũrĩhagia nginya title yaku nĩ ĩrathoma harĩa ĩkinyĩte. Ithuĩ tũtiregete tũtiregete the normal riparian land which was 6 meters. Ũkũnjũragia nĩ atĩa njĩkĩire andũ a Dagoretti. Kĩrĩa tũrarega nĩ haha maroka makauga makuoya mita 30 magacoka rĩu magatogotia mũno magatwĩra atĩ marĩkia kuoya nĩ magwaka affordable houses. Tũkamoria o ici tu affordete ti nyũmba mũke mũtwakĩre ingĩ. So nĩ twaregire na Ngai nĩ atũteithirie korogoco icio ciao nĩ ciathire andũ a Dagoretti nĩ akenu. He takataka ĩraitĩtwo harĩa Kawangware thoko. Na harĩa hangĩ hagwĩtwo Muslim Primary ndĩratũraga thiaga TV-inĩ ya mũico ndĩrarakarire hakuhĩ ngũthe mwetha TV na ndinenda kũgũtha ndikanaingatwo no nĩ tũraugire takataka ĩyo yoyo ĩtwarwo ha gavana ĩtwo mũrango-inĩ wa Sakaja ĩtwo hau ha Kenjenine mweri because this was the gate of a primary school Muslim Primary takataka ĩitĩtwo ĩranunga it was a health hazard ĩraitagwo no tũtirenda kũmenya ithuĩ tũrĩa tũĩ atĩrĩrĩ kĩrori kĩrĩa kĩonganie takataka gĩitagwo Kenya Power rĩ kĩrori kĩu no kĩonganie takataka ĩyo gĩtware kũrĩa yagĩrĩire. Tũranegenire TV-inĩ mũthenya ndĩraragwo ĩ mũgũrũki na takataka ĩno ndĩrauga ngũgũrũka nginya yume nĩ ĩreheririo. So kĩrĩa tũreka nĩ kũrũĩra andũ aitũ tondũ maũndũ marĩa mũrenda twĩke rĩ tũtigwĩka na mbeca citũ. Kĩrori gĩa kanjũ ĩkorwo no kĩoe takataka gĩite gwa Kenya Power onakĩo no kĩoe takataka kĩeherie Muslim Primary. So ithuĩ tũkĩaria maũndũ marĩa tũraria rĩ tũrauga fix this nation. Wa mũico ngũcoka hau gũkwĩraga ha CDF nĩ inyuĩ mũtananyita ngũgeragia kũmera atĩrĩrĩ when free primary education existed during Kibaki time gĩthomo kĩngĩkorwo gĩ free rĩ gĩa primary rĩ no ũbatare kũheana ceki ya bursary ũngĩmũhe atware kũ ta rĩu tuge mwana athiĩ school fees yaku nĩ zero angĩthiĩ gwĩtia mũmbunge ceki ya gũtwara kũ hau nĩho ndĩrenda muone ũhoro ũyũ naho atĩ ithuĩ tũrĩ ambunge niĩ ndaingĩra ngathi kũnegenia president na ministry of education na arĩa othe meho ndĩmere tũrenda gĩthomo gĩtuĩke free gĩatuĩka free nĩ tũkĩone ceki cia bursary irĩtwaragwo kũ. The idea is to make free primary school of education free na secondary school education free. Na thirikari ĩna ũhoti ũcio nĩ mbeca maraitanga. Then ũtũmorie atĩrĩrĩ, tondũ gĩthomo nĩ free rĩ, ceki cia bursary mũrĩtwaraga kũ? That's the whole idea. Ti bursary tũrahũra, nĩ idea atĩ gĩthomo nĩ kĩrarĩhio. Na kĩrarĩhio mbeca cia bũrũri igaitangagwo gũkũ na maũndũ matarĩ na njĩra. So kĩrĩa tũrenda nĩ rĩrĩ, tigai kũhũra CDF na bursary, hau tiho tũrĩ. Kĩrĩa tũrauga nĩ gĩthomo gĩkĩ, if you make it free primary education ta hĩndĩ ya Kibaki, mwana angĩũka aingatĩrwo kĩ na gĩthomo nĩ free? No, Ũngĩ make hĩndĩ ya primary Kibaki- school, hĩndĩ ya secondary Kibaki rĩ. rĩ, itirio Karũe arehe CDF. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Na- arehe na- na Kibaki- CDF na rĩ. Kibaki wa introduce. Arehe CDF rĩ, hĩndĩ ĩyo ũhoro wa bursary cia primary ndwarĩ kuo. Andũ maheagwo bursary nĩ ũndũ wa high school. Kĩrĩa tũtathomire na hau nĩho ndĩrakwĩra nĩ brains ciagire parliament kahinda kau rĩ. Kĩrĩa tũtathomire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ bursary iraheanwo primary rĩ, what can we do nĩguo itige kũheanwo high school? The problem is not bursary. The problem is that education is expensive. So deal with the problem. Nĩ ta gũka ũkore mũndũ wĩna mahira tondũ ena mũigua ũtindage ũkĩruta mahira. Na ũrĩrutaga mahira mau o mweri, no rĩrĩa ũgoka ũrute kamũigua kau mahira nĩ magathira. Mweherie school fees ĩno ĩrarĩhio, ciana citũ itige ituĩke gĩthomo nĩ free, tuone kana nĩ mũrĩheanaga ceki cia bursary. Reke tuge atĩrĩrĩ. Teke nĩguo tũke kũrĩ we rĩ, woneka ũkĩhũra mũno andũ arĩa marĩ mbunge. Niĩ ti mbunge But, ndĩrahũra. No wauga actually nĩ watũmĩra ciugo nditũ mũno harĩ andũ arĩa marĩ mbunge, no ngwendaga gũkũririkania atĩrĩ, andũ acio matithuratwo nĩ andũ. So thĩna nĩ acio mathiaga kana thĩna nĩ arĩa mathuranaga. Nĩ tondũ rĩrĩ Njenga, gũtirĩ mũndũ wĩthuranaga, gũtirĩ mũndũ wĩthuraga. Andũ acio othe quality twĩnao thĩinĩ wa parliament fanya mambo rĩ, nĩ andũ mathiĩte magatuĩka subjected. Na niĩ na Njenga by the way ndigũtuĩka surprised hihi ona kũgĩkorwo kana tũgũkorwo twĩna quality ĩhanaine, tondũ andũ marathura rĩrĩ andũ arĩa mahana tao. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Rĩu fanya mambo Niĩ hau no ngũcokerie. Ũkĩhũra andũ arĩa me mbunge rĩ, ũrahũra arĩa mathurĩtwo kana ũrahũra arĩa ma Gwathire atĩrĩrĩ, he mũndũ kwĩ hĩndĩ nyoni ciathuranaga 11 makauga ithuĩ ndathiĩ gũthurwo kuongania thure fanya mambo, kana ngĩaga gũthura fanya mambo ngĩthura ũyũ, na nĩ mũndũ wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Gwathire atĩrĩrĩ, nĩguo menye hau ha gũthurana, kwĩ hĩndĩ nyoni ciathuranaga gĩthaka-inĩ, na kwarĩ na nyoni ĩno nene ĩgwĩtwo atĩa, kĩgogo. Kĩgogo gĩkiuga nĩ kĩrenda gũthurwo, na tũnyoni twa nja rĩ, natuo nĩ tũkiuga nĩ tũrenda gũthura kanyoni ka nja. Mũtino ũrĩa wonekire mũnene nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, tũnyoni twa nja tũkiumĩra tũingĩ mũno gũkĩra magogo. Rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, kanyoni ka nja nĩko gathurwo ĩ, kĩgogo gĩtinathu. Andũ makĩambia kuga kĩgogo nĩ gĩkĩguo na gĩtingĩthurwo, gĩtingĩona kura. No matirenda kwarĩrĩria atĩ tũnyoni twa nja twarĩ tũingĩ tũrĩa twokire gũikia kura gũkĩra kĩgo, gũkĩra kĩ magogo. Rĩu rĩ, tũnyoni twa nja tũgĩthura kĩ kanyoni ka nja. Rĩu rita rĩrĩ nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ woi, eko wĩ kanyoni ka nja, tiga gũtinda mũno ũtinda ũkiuga atĩ ũrani ngũthura kanyoni ka nja ta niĩ. Ũkoria atĩrĩrĩ, harĩ kĩgogo na kanyoni ka nja rĩ, nĩ kĩ kĩegega tũngĩka atĩa? So no mũhaka tũkinye handũ tũragie. Rĩmwe mũtindaga Na nĩ mũkĩaria, electorate is the same. mũtindaga mũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũtanathurwo kana ũyũ wathurwo, no mũtiendaga kwaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũreka atĩa, ũrathurana. So rĩu no mũhaka twaranĩrie mũndũ ũrĩa ũraikia kura, tũmwĩre twagũthaitha in the name of God, woi nĩ mũratũikirie handũ hariku mũno rita rĩrĩ, rita rĩrĩ, woi ĩkai wega ĩ, mũtũthurĩre andũ egega. Atĩ, Mary, tũ kũingĩra rĩ. Before ũnjũrĩtie kĩũria rĩ. Nĩ ũhoti wa rĩrĩ wa kwamũrania gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩ ka fanya mambo against others. Fanya mambo aratuĩta tũnyoni twa nja, no na ndiũĩ ararũgama gĩtĩ kĩrĩkũ, na ndiũĩ ararũgama gĩtĩ kĩrĩkũ. Toko, we ndũkorwo arehete Oh, kĩgogo. ũrarũgama gĩtĩ kĩa MP. Niĩ ndĩkũmenyaga nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ arũgamaga, no andũ ma Dagoretti South matikĩrĩ mamũve gĩtĩ kĩu arũgamaga. Hĩndĩ ĩyo ndarũgama MP mbere. Ũrũgamaga kĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndambĩrĩte kũrũgama MCA nyone kana andũ nĩ mathuragwo. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ. No nĩ maregire Azimio. Kwarĩ na yellow fever. Kwarĩ na yellow Ũraigua? fever. Makĩrega Azimio. Makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa yellow fever. Na nĩguo rĩu. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩwona ũrĩa temperature igũrũ ya andũ. Fanya mambo, reke ngwĩre mbura ĩtekura. Ĩgwatagia andũ ĩ. Ĩgwatagia kĩmera. Kwarĩ Kura na ciaku yellow cia fever. kũ mũndũ ũngĩ athurirwo, andũ ma Dagoretti makĩona Ĩgwatagia mathure mũndũ rũhuho. ũngĩ. Ĩgwatagia kĩrĩa, ĩgwatagia rũhuho. Nake ũyũ aregwatia atĩ yellow fever. Anyway, ndakwendera wega. No ndĩkwĩre niĩ tũtĩ kĩrĩa tũtĩ tũnyoni twa nja. Watwĩta tũnyoni twa nja. Aca. Na wakĩthurwo, Nĩ andũ ma Dagoretti makũthura nĩ ũgakĩrete bunge kĩrĩa, nĩ ũgatwarete brains parliament. Uga tũtĩ na akiri. Aca. Nĩguo uga na Icio watwĩta ciugo ciaku. tũnyoni, na watwĩta tũnyoni twa nja. No gũtikĩrĩ ũhoro. No gũka ũndũ ndĩrenda kũtheria. Ndĩrenda gũkwĩra, first of all, ũtuĩke practical. Maũndũ macio mothe ũrauga no makorwo me mega, no there is a way of doing it. Okorwo ũguo nĩguo ũreciria rĩ, mũndũ ambaga agoka mbunge, ũkarete motion, mũka debate, mũka amend watho, mũgatua ũrĩa mũrĩkaga. TV-inĩ kana kĩ, tondũ ĩno ona no yũke tarĩ incitement, no andũ ma Kenya nĩ mogĩ na nĩ mararirie public participation, marauga NGCDF nĩ gũikara. Nĩ wacoka wauga ndĩguo gĩta affordable houses, waciĩta avoidable houses. Na tondũ nĩ ndona ndũna information on affordable houses rĩ, pillars cia affordable houses ona ciarĩ ithatũ. Tigana na chairman, reke njĩre a Kenya kĩrĩa kĩratũma gwakwo nyũmba, na ndĩmatware gũ story ya kũndũ gwĩtagwo Singapore. Mũndũ wetagwo Lee Kuan Yew afocusire first of all na affordable housing. Na njoke ngũthererie ngwĩre atĩrĩrĩ, affordable housing ti kĩndũ gĩoka na President William, tondũ nĩ ndĩrona varĩa ũtwarĩte maitho maku, ũtwarĩte thirikari ĩno ya President William Ruto. Affordable housing yarĩ one of the big four. Nĩ ũririkanaga indo ciĩtagwo big four? Nĩ ũririkanaga kĩndũ gĩetagwo Vision 2030 hĩndĩ ya president, the late President Mwai Kibaki? Affordable housing yarĩ o kuo, universal health coverage yarĩ o kuo. Ici ti indo ng'eni President Ruto arete. He is basically just implementing what others did not implement. Na rĩu rĩ, you needed a bold person to implement these things. Affordable housing rĩ, first of all, ĩra create employment ko our graduates from the TVET. Andũ ma jua kali tuogire atĩrĩrĩ, ma standard kĩrĩa ma standardize matirisha, mĩrango, nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Ũkonaga jua kali nĩ mathondeka mĩrango mĩingĩ ya gũtwarwo kũu kũrakwo affordable housing. Kũu kũ andũ mangĩ mathondekaga tũkonji twĩtagwo atĩa, hedges, makathondeka, cikathondekwo mass production, cigatwarwo kũu kũrendio kũrakwo affordable housing. Andũ mangĩ makathondeka ndirisha standard, cikathondekwo mass production, cigatwarwo kũ affordable housing. Andũ arĩa marathondeka indo icio rĩ, nĩ ciana citũ ciumĩte TVET ta yakwa ya Mwea, kana gwaku National Polytechnic ĩtagwo Kabete, kana kũrĩa kũngĩ. Nĩ wona nĩ twa create employment vau. That was one of the ideas behind affordable housing. Tucoke tuge o mwaka o mwaka tũkoragwo na andũ marauma gĩcagi mokĩte Nairobi kana mathiĩte the nearest town, tũmĩtagwo rural urban migration. Kũ andũ ta acio, na every year tũkoragwo na shortage ya 50,000 cia nyũmba. Now the sad thing is, this is a moving target. Tũtikuga atĩ no mwaka ũyũ kwĩna 50,000 shortage ya nyũmba, ona next year no gũgakorwo na shortage ya nyũmba. Rĩu that niche, that gap, nĩyo ya informire affordable housing, nĩketha ĩgĩtanwo into an opportunity, kĩndũ kĩngĩtuĩka kĩ opportunity na gĩkorwo gĩgĩcure an existing problem. That is why ũrona kuna affordable housing. The end product nĩ nyũmba. Kuna ta 2022 tukiingira thirikari-inĩ, kana President William agĩtuĩka kĩrĩa, President William Ruto agĩtuĩka kĩrĩa, agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri, kwarĩ na 30,000 mortgages, na ndagĩka ĩno ngwĩciria tũna mortgages ci bakubĩ, tũ bakubĩ gũkinyia a million mortgages. What I mean is, kwĩ andũ matũraga marĩhaga nyũmba 10,000, na with the affordable neo nĩ rent, with the affordable housing akarĩhaga 10,000 ciake, na at the end of the day nyũmba ĩyo ĩgũkorwo ĩ yake. Rent to own. Rent to own. So if you So can that rent, is what we are looking at, na kũbĩ andũ kĩndũ gĩtagwo dignity. Andũ rĩu ta Kĩbĩra rĩ, nĩ ũrona nyũmba iria 11,000 units iria ciakĩtwo kũndũ ta Kĩbĩra. Ũngĩrora Kĩbĩra being the biggest slum in the region, kana one of the biggest slums in the world, mũndũ ta ũcio nĩ ũronire gĩkeno kĩrarĩ kuo rĩrĩa affordable housing cirekire atĩ ciraronjirwo? Nĩ wonire gĩkeno kĩarĩ na andũ acio atĩ mũndũ nĩ aingĩra nyũmba? Ndwonire atĩ mũndũ nĩ aingĩra nyũmba aroria kana nyũmba ĩno nĩ yakwa? Mũndũ ũtarĩ etĩkĩtie nĩ akĩingĩra nyũmba ya ithiga, nĩ arutwo nyũmba ya makatoni na nĩ atwarwo nyũmba ya ithiga na nĩ ĩgũtuĩka yake. Ndagĩka ĩmwe, nĩ njũĩ he handũ ndĩrona ũkĩinia mũtwe mũno. Fanya no ndatonya o mheshimiwa akĩaria Njenga rĩ, ndĩrona nĩ university ndĩrona tũgatonya thĩinĩ wa data, ndatonya economic survey ĩroiga atĩrĩrĩ, Affordable housing pipeline thaa ici rĩ 54,319 units under construction valued at 122 billion point 6. Ĩyo nĩ stock per economic survey. Yathiĩ na mbere na kaũndũ kamwe ndona haha njega karĩo nĩ atĩrĩrĩ, rĩu akorwo we nĩ ũhũraga biacara rĩ, wethe mahenji. Mahenji maragũrĩrwo overseas atĩ matithondeka nĩ mahenji. Konji. Kana konji. Nĩ henji cia mĩrango. Ĩĩ, tũgũkorwo tũgĩcoka no kaũndũ gaka tondũ ndona mũthuri ũyũ gũkũ aikaraga gwaku nĩ Gatũndũ, no ti Gatũndũ, gũkũ nĩ ga Dagoretti South. Dagoretti South. Nĩ ngwenda ũke wacoka ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mena nyũmba kũu tondũ ũkĩrĩ gũkũ taũni, and if you can rent you can own. Is it njega? So if you can rent rĩ, mbeca iria ũrentaga o kũrĩa ũrĩ we kũrĩa ũkoragwo rĩ, hihi no ũtũmĩre mbeca icio kũgĩa na nyũmba ona ikorwo ti affordable house, hihi no ũhote kuona ũhoro wĩgiĩ nyũmba? Twĩna facilities hihi thĩinĩ wa mabengi marĩa twĩ namo? Okay, ndĩrenda tũikĩrie, no tũgũcoka twarĩrĩrie ũhoro wa IEBC. Ndĩreciria voter registration is now on. Na mũndũ ũyũ tũtindaga tũkĩaria ũhoro wake, mũikia wa kura. Wanjikũ ũyũ. Wagio. Nĩ tũkũrania, does the Kenyan voter deserve a good leaders? Mũikia wa kura nĩ atongoria arĩa macokaga gũka, tondũ mũikia wa kura aikagia kura rũcinĩ, rũciũ rũcinĩ ũrĩa araikĩirie kura akĩnengerwo certificate ũyũ, no ũcio nyingĩ nauga oi kaĩ no tũrarehire, no ona ndarutĩte wĩra ona mũthenya ona ũmwe. Then tũgakĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ mũcakwe tũgacenjania na mũcakwe ũngĩ mwerũ ĩ. Gĩtagwo kĩmũcakwe. Karĩa kĩmũcakwe atĩ gĩkĩ kĩrathandũrirwo mbembe ira, gĩkĩ nĩkĩo kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kĩnyuakĩte maĩ. Tũgwĩka atĩa tũmenye atĩ nĩ ngunĩko rĩu tũrarehe? Kana gũcenjania A ngunĩko lasting na solution. mũcakwe. Kana gũcenjania ngunĩko na mũcakwe. Tũgwĩka atĩa nyingĩ tũtikaingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo euphoria, yeah? Tondũ wa rĩrĩ wamĩgwetaga wauga kwarĩ na yellow fever, truth be told nĩ yakĩrĩ kuo, no rĩu rĩ tũgwĩka atĩa tuge atĩrĩrĩ, next time gũtikagĩe na fever ĩyothe? Na mbere ndigĩthaiga nĩ atheka mũno uga atĩrĩrĩ, fanya mambo uga atĩrĩrĩ atĩ kwarĩ na kanyua njui gegwĩtaga tũ So kanyoni kanja. Kanyoni kanja. Na kĩgogo. Ĩ, atĩ kĩgogo nĩkĩo kĩaregirwo, atĩ andũ makĩoya kanyua njui. Rĩu, Kanyoni so, kanja. Kĩgogo kĩarĩo. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Aingĩ anyu mũno maratũtũmĩra SMS rũcinĩ rwa ũmũthĩ, asanti sana, nĩ tũgũcithoma. Nĩ ndĩretĩkania na fanya mambo NCGD, NCDF, nĩ ninwo biũ, ambunge aingĩ matingĩthurwo nyamũ ĩno ĩngĩeherio. Ũcio ũngĩ akauga morning, what the man from Dagoretti South is saying is the truth. When going for the forms, parents have to line up from 3 a.m. and when receiving the check, still you have to line up from 5 a.m. I support him because it's so frustrating to parents. Bursary is very crucial in the community. Let it not be politicized. James from Embu. Na he ũngĩ wamaka mũno aigua atĩ ndũkanyite atĩ ndũgathiĩ kũingĩrĩra ngũĩ ciene, atĩ wanyita waingĩrĩra ngũĩ ciene, ngui yene no ĩgũcomoka ĩkũrũme. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza twini yaku hihinya star 811 star 380 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marihine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimone 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana. Nĩ mwageithio mũno nĩ Dr. Paul Kibicho e mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Mbote onake nĩ akũgeithia mũno. Njenga wa Mbote. Kũrĩa Gatũndũ anjĩra no arathiĩ na mbere na maũndũ make. Nĩ ciũria tũrathiĩ na mbere na kũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ciũria ndikĩru gĩtũmi we wĩ mwĩroreri witũ, we nĩwe ũgokĩra rũcinĩ tene mũno ũthiĩ ũikie kura. Kũringana na mathaa marĩa ũgakorwo ũhetwo, ũgakorwo ũhetwo ndagĩka 5 hau. Ndagĩka icio 5 nĩcio ikadetermine kana nĩcio ikarehe mwerekera wa kũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 5. No ũcio ũgakorwo ũgĩcenjania na ũrĩa wĩ nake. Ũgathiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa marakara kana ũgathiĩ gũikia kura tondũ nĩ ũrenda ũgarũrũku wa kũrĩa ũikaraga, kana nĩ MCA, kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge, kana nĩ maitũ wa county, kana nĩ governor, kana nĩ senator ona ũrĩa mũgakorwo mũgĩthura, na kana nĩ president ũrĩa mũgakorwo mũgĩthura. Mũkamũthura nĩguo eke atĩa, agwĩkĩre atĩa we wĩ ta mũndũ kĩũmbe hau ũrĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũrania. IBC ndonire maugĩte andũ rĩu manjie gũthiĩ voter registration. Mũndũ wĩna kĩbandĩ, mũndũ ũtarĩ ecarie na mũndũ ũtarĩ wathiĩ kuoya gĩake. Macibũ marauga kwĩna makĩria ma ibandĩ mirioni ta 2 ũguo itarĩ cioywo nĩ ene cio. Thiĩi muoe ibandĩ cianyu tondũ it's your democratic right gũthiĩ gũikia kura. Chabaira. Na Njenga o hau no tũkũhatithia rĩ, ta rĩu kwanyu nĩ mũgagũra mwena kura nyingĩ. 1 point k kũrĩa Kiambu, the region, the region itũ ya Kiambu rĩ 1.2 million 1.4 no 1.4 no nĩ andũ aigana maumĩrire 600,000. So tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhũyũka mũno gũkũ tũkĩraga andũ maumĩre, no 8.4 million Njenga rĩ itiumĩrire gũikia kura. Gĩkĩ nĩ makumĩra, gĩkĩ nĩ makumĩra ndowe no ko andũ ti arakaru ũrĩa wĩ mũrakaru ti marakara. No nĩkwenda kuga atĩrĩrĩ, 8.4 million na reke twarie ĩ ũhoro wa ma Njenga tũgwagweta 8.4 rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ 7.1 million arĩa mathurire President Dr. William Samoei Ruto against Odinga 6.9. Korwo Njenga mũndũ ũrĩa augire atĩrĩrĩ Mũndũ ũrenda gũthura ndakaumĩre ũcio nĩwe ũngĩatuĩkire president 8.4 million na milioni 8 8.4 fanya mambo na ndĩrona wĩna wĩ hopeful ũgeciria ta kwĩna ũndũ mũnene andũ makaigua kwenda kumĩra yet tũtũraga tũranagia na Njenga atĩrĩrĩ haha actually ona no google hau nginya bũrũri wa Nigeria gwĩciria marĩ anda ndiũĩ kana nĩ 39% andũ aingĩ Njenga wĩna makĩria ma milioni cigana rĩu fanya mambo rĩu haha nĩ kuga atĩrĩrĩ kura ici nĩ igakorwo o gakura kau karerwo Njenga nĩ gekorwo gakĩhũthĩra mbia 8.4 million ciarĩ mbeca citũ ĩtiguo no andũ acio matiaumĩrire tũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wĩna kura o kũrĩa agathurana nĩakaumĩra kũbatiĩ gũkorwo kwĩna watho atĩ angĩkorwo wĩna kura wage kuma hihi nĩ kũbatiĩ kũgĩa na penalty namba ĩmwe nyambe ndĩhe mũheshimiwa haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nyũmba ici cia affordable housing mwaciakire mũgũnda-inĩ ya mũingĩ public land na nĩ mwagirĩtio nĩ igoti na mũkĩrwo this is public land mũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ ihinda nĩ ĩgakinya na nyũmba icio nĩ igacokerera mũingĩ ũngĩũka atĩa mũgũnda wa mũingĩ woe wake nyũmba na mbeca cia mũingĩ ũcoke wenderie mũndũ individual kĩũndũ kĩu gĩtirĩ gĩathera atĩ ũke haha mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ wake hau na hinya na wake na gĩthũri ũcoke ũhũthĩre mbeca cia mũingĩ gwaka ũcoke wenderie andũ private kĩrĩa weka nĩ mũgũnda wa mũingĩ wenderie andũ is an illegality na matiendaga kwarĩrĩria kerĩ ndamerire atĩrĩrĩ andũ a Kenya ti thayo no mahote kwĩyakĩra nyũmba ciao make the cost of building materials affordable thimiti mũkĩingĩra yarĩ ciringi 600 rĩu 850 rĩrĩa muoka muongerera magoti thimiti-inĩ mũcokage mũrigau nĩkĩ andũ mataraka nyũmba ciao ithuĩ tũmakĩre tũtirenda gwakĩrwo nyũmba nĩ inyuĩ make the cost of cement affordable mabati gũithia injuti nĩ tũkwĩgũrĩra mabati twĩyakĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ aya mokire the cost of building material cikĩgĩa goro mũno ciagĩa goro mũno rĩ andũ nĩ mararemwo nĩ kwĩyakĩra nyũmba mũgacoka mũgeciria atĩ Kenyans nĩ ithayo no mũhaka makĩrwo nĩ thirikari andũ aitũ nĩ mendete na no mende gũikara kanyũmba kega just remove duty on building materials make them affordable andũ nĩ makwĩyakĩra nyũmba njoke hau ha gĩthurano sorry no wacoka wandirikania ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ if you can rent tondũ gwaku nĩ njeraga no korwo ndũĩ nĩ njeraga Njenga nĩ kũrĩ kũndũ njũkaga tu kuona if you can rent no woni nyũmba forget about with the government kwa mũhiano ta rĩu gwaku rĩ conservative rĩ andũ marĩhaga rent mbia cigana I think nĩguo ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ ũrĩwona mũndũ wĩna thibitarĩ oka ona andũ nĩ maraingĩha mũno reception rĩ akanenehia reception ndũnacokia kĩũria Ndĩrenda gũgũcokeria nĩho ndĩragũcokeria nĩ harĩ kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũguo ndĩrakwĩra ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ thĩna ũrĩa wĩ thibitarĩ ĩyo ti reception inyihĩte nĩ ndagĩtarĩ matarona andũ narua enough nĩkĩo andũ maingĩhĩte reception nĩwe ũgoka ũkona andũ nĩ maingĩha reception ngũnenehia reception ownership ya nyũmba ya nyũmba rĩ ona nguga atĩ weherio na ũhoro wĩgiĩ affordable housing tondũ ndakwĩra atĩ nĩ njerete mũno nginya kũndũ gwĩtagwo Gatina Gatina iti gwaku ĩhĩ kũu nĩ Dagoretti North Okay, no, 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 they are the no same. South rĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra gĩtũmi kĩa andũ makorwo me South more than 60% of Kenya's manufacturing is in Nairobi andũ aya wonaga kĩbĩra ta nĩ ũgathiĩ haha ũgere mbagathi rũcinĩ by the andũ acio ti tizi makoragwo magĩka wona magĩikũrũka ũguo magũrũ na arĩa wona Thika Road mũno. ti kwandĩkĩrwo mandĩkĩirwo ma lose weight nĩ fair matarĩ the bulk of our manufacturing is in Nairobi ithuĩ rĩu rĩ capital city ĩno nĩyo ĩna manufacturing nĩkuo GDP ĩrĩ nĩkuo kwĩna national park nĩkuo maũndũ mothe marĩ niĩ korwo ndatuĩka president rũciũ ingĩanjia a deliberate effort ya ku encourage manufacturing to move outside Nairobi tondũ ta rĩu rĩ Thika was a good manufacturing city most of some of the factories that were in Thika nĩciokire Nairobi inyuĩ mũroka mũgeciria mũndũ ũyũ Nairobi nĩ nyũmba ĩna bata nayo mũndũ ũyũ na Nairobi nĩ wĩra okĩte gwetha korwo wĩra wĩ available Bungoma ndangĩrĩ Nairobi ũguo mũtingĩramwakĩra nyũmba Nairobi nĩ twanjiei kũgĩa andũ mareciria tũmekĩre mbunge atĩrĩrĩ andũ aitũ na ndamũthaitha ndĩmwĩnyihĩirie mũraka nyũmba Nairobi nĩkĩ what these people kĩrĩa kĩrehete andũ gwitũ Dagoretti South ũngĩmona rĩ amwe ma magũrũ tene thaa 10 makambia gũthiĩ magũrũ mathiĩte industrial area mathiĩ gwetha wĩra na ona ti wĩra mathiaga kũruta mathiaga gwetha wĩra industrial area makainũka marĩte mboco ndĩrakwĩra ũcokia kĩũria kĩũria ndĩrakwĩra anja nĩ hũthũ ngũrire atĩrĩrĩ maraintaga mbia cigana tũtirenda andũ acio mararent tũrenda atĩrĩrĩ no mataikara gwaku nĩ araikara nĩkĩ nĩkĩrenda gũkuonia gĩtũmi ngwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ aroraga kĩrĩa kĩrarehe mahira Na kĩrĩa kĩrarehe mahira nĩ mũigua. Andũ aya mokĩte gwetha mawĩra Nairobi. Let us move manufacturing out of Nairobi deliberately. Na rĩrĩa tũkanyihia manufacturing ĩno ĩ Nairobi, ũhoro ũyũ wa gwĩciria tũ demand marabatara nyũmba Nairobi, nĩ magakuonia na matirĩ na bata na nyũmba cia Nairobi. Nyũmba cia Nairobi maikaragĩra thĩna tondũ nĩ wĩra mokire gwetha gũkũ. Ũguo nĩ tũtigae gũkorwo na leadership ĩreciria, oh, mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na nyũmba, nĩtũmwakĩre nyũmba. Ũngĩmũria nĩkĩ gĩkũrehete Nairobi no akwĩre ta makanduta wĩra plumber. No rĩu tũngĩanjia gũcaria mawĩra, twanjie kũ make sure we are decentralizing everything. He mũndũ ũngĩkena kũrutaga wĩra e kwao Mwea tondũ kwĩna opportunities Mwea. Let us multiply opportunities outside of Nairobi. No ũhoro wa gwĩciragia, ndakora mũndũ, nĩguo hasara mekaga, ndakora mũndũ ĩ, aigĩrĩire indo ciake kahuiribarũ ĩ, nĩho arenderia thoko. Tama akamũtongoria mũgima mũthure, akamũgũrĩra wheelbarrow akamuongerera, sorry, akamũgũrĩra wheelbarrow akamuongerera. Na woka kũrora rĩ, nĩ kũigua ũru, sorry. Ona nĩ aregire, nĩguo arakaruke, mũthuri nĩ arega mũthuri arega gũcokia kĩũria gĩakwa twĩna Njenga tũria atĩrĩrĩ. Ndacokia. Nĩ arega gũcokia tondũ ndakũria atĩrĩrĩ, okay, reke tũkĩmweheria taũni. Ndamũria atĩ angĩkorwo no rent rĩ, itikũrĩha rent. Rent itigũkombora nyũmba. Katigu. Nĩ gũkombora nyũmba. Andũ aingĩ gũkũ Njenga gũtirĩ mũndũ ũtakomborete. Ũgakinya kũgĩa handũ ũraroka andũ makomborete magathũka. Rĩu ndoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũrenti nyũmba rĩ, no ũni nyũmba nini, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa arega gũcokia. Na ndikoragia nĩ ũhoro wa ona affordable housing tondũ ciarĩ kuo nginya ona boy wa Kibaki by the way nĩakĩire civil servants nyũmba njega mũno gũkũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Very good nyũmba cia 3 bedroom cia goro mũno gũkũ. Rĩu rĩ mũndũ nĩakora akoroka kagĩa na thĩna. If you can rent, no ũni nyũmba. Gwaku kwĩna thĩna wa nyũmba. Noguo nĩguo ngwendaga kĩrĩa, ũguo nĩguo ngwendaga kuga, na noguo ngugĩte mbere atĩ mũrata wakwa Kĩnuthia no nyambe ndĩmũ-inform atĩ ti gũkĩra thirikari ĩrokĩrire ĩreciria ĩmwakĩre nyũmba. It is informed by numbers. Information ĩkoragwo ĩkĩbũthĩrwo ya kũ make decisions. Na nĩkĩo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo statistics, okorwo nĩ wekire statistics university. Nĩketha ũkamenyaga o mwaka rĩ, bũrũri-inĩ rĩ, nĩ andũ meigana marauma gĩcagi mathiĩte taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Na nĩyo ĩtagwo rural urban immigration. Yes. Nĩ meigana, na nĩ ngwĩrire makoragwo 50,000 tondũ those numbers are there, kana something like that. Rĩu thirikari yarora statistics icio rĩ, and numbers don't lie. Ĩkũga cure to this, no twakire affordable houses, ĩgacoka ĩkarora graduates iria cirauma TVET rĩ, nĩ cigana. Tũraruta plumbers cigana TVET, ya Mwea, ya Kabete, ya kũrĩa kũngĩ, nĩ andũ meigana. Rĩu ũgacoka ũka match that the number of people, the number of TVET graduates uka match na available opportunities which are being found in affordable housing. Okay. Na opportunities ni cia kuthondeka mirango, ni cia kuthondeka matirisa, ni cia kuthondeka tukonji, ni indo iria cinindagwo kana ciendekaga niketha wake nyumba. Ni uranyita uguo ngurie tu na wendo muingi iyo na tondu icio tondu Njenga ngucia tukumwita muthenya ungi uhoro wa nyumba tondu ona mathaa maitu ni meguthira. No ni urona umite kundu andu marabota kwiyakira nyumba, acio matikomboraga nyumba ni kwiyakira meyakagira, no andu aria maingi tuko twacera constituency cia andu aria maingi ni gukombora makomboraga nyumba, na ni njui yaku ni ya gukombora yakwa ni uyu uyu na uyu ni landlord. Okay, uyu ri uyu ni landlord several and various uyu katere itanga irikire onake no andagoreti atiriri riu no wega mwathani kiu mauga itari uwe turia very basic ati 8.4 million matiumirire gwikia kura andu agima ti ciana gugekwo register igathambio Njenga yothe igathambio igathera Ũgakora ta kwanyu mũkiugaga mũrĩ aingĩ 1.2 ũgakora nĩ andũ 600,000. Wathiĩ kũrĩa ũkerwo anga Murang'a anga ngiri anga magana, ũgakora nĩ nuthu 300,000. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru ũgakora nĩ andũ 1 million anga andũ makaumĩra kĩndũ 600,000 kana hau kĩndũ 400,000. Ciothe ũkaigua andũ kĩro atĩ he gũkũ kũrĩa kura 10 million irĩkũ 8.4 million Njenga andũ makarega kumĩra gũikia kura. Nĩ No ũcio ũhoro gwakora wĩna atĩrĩrĩ kĩeva no magambĩrĩria ningĩ maranegena makĩria. There was a reason. Nĩ ũhoro ũna kĩeva mũno Ona gũkorwo ũngĩmĩrora atĩ ona ũngĩmĩrora naguo mũndũ tondũ wega wega rĩu thikũ ici rĩ, ona chat GPT Njenga ũngĩtonya haha rĩ, nĩ gũkuonia kuma 1997 to kwĩna andũ marekia mathĩna mothe ta marĩ ma rĩu, ona ũcoke hĩndĩ ya Nyayo ũkore atĩrĩrĩ, kura iria cioetwo rĩ, percentage nini mũno nĩyo yumagĩra, no kwĩna andũ mataumagĩra. Ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, o ũrĩa kũrĩ mũndũ no athure ta rĩu itĩ 5 rĩ, ĩndagĩthuraga andũ arĩa Njenga arenda. Andũ a Kiambu no kamagathura andũ a Nyĩrĩ itĩ 5 kĩa gĩtĩ kĩa president, ũgakora maranegenio ningĩ nĩ andũ acio atano mathura. Mĩrĩ we wanarũgama mwena mwenya fanya mambo andũ aya 8.4 nĩa nĩ aya mataumagĩra. Niĩ no ngwĩre, you see, number one, a candidate has to inspire hope. Gwĩ candidate ũrũgamaga ona ũkĩendaga gũikia kura rĩ, wamarora othe ũkona ndathiĩ No gũte ririkane mathaa hena makwa. candidate atandatũ Ĩĩ, ballot-inĩ. nĩguo ndĩrenda kuga, na nĩkĩo wonaga ona kwĩ andũ mathiaga magaikia makaga gũikia ya president, tondũ marora harĩa igũrũ matirona hope. So 2027 nĩ tũrahoya Ngai gũkaumĩra andũ maratũma andũ tarĩa Uhuru araumire, nginya andũ nĩ marutaga andũ arwaru thibitarĩ, nĩ ũririkanaga. This conversation is not about the president. No, no, I'm not saying It is the president. about elections. Let us not trivialize it. Kĩũria kiuma kĩhũthũ atĩrĩrĩ. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Cokia kĩũria ũtekũgweta president. Aca, niĩ tigana na president wanyu. Tigana na Niĩ ndĩmũrĩtie president. kĩũria kĩrĩa ndauga atĩrĩrĩ, Ũrio kĩũria andũ arĩa gĩa mararũgama rĩ, they have kĩa to andũ inspire atano hope. kwanza. Number two, kwĩna andũ mataikagia kura Kenya tondũ maugaga my car, my arenda gũthiĩ polling station na gakari gake na arora arona nĩ is not group of Atinde schools. akĩhĩa nĩ riũa. Ĩĩ, atinde akĩhĩa nĩ riũa. Andũ acio makoragwo na kanyamũ getagwo payslip na nĩ gatũmaga makorwo mena mwĩyambarario mũnene mũno. Rĩu ga payslip kau nĩ gekĩtwo kĩndũ gĩtagwo raiding, ũguo mena bata mũno na gũikia kura, na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ, mũndũ wothe wĩ kĩndũ gĩtagwo payslip is a candidate for this election, tondũ acio nĩ a mbere nĩ a mareiguaga me middle class, mareiguaga matironaga ta gĩthurano kĩmĩafectaga. In fact, ona nominations maugaga nĩ ciao, maugaga nĩ cia mĩkora na andũ arĩa meciragia ti andũ ega atĩ nĩo mathiaga nominations. In fact, maugaga atĩ nĩ goons, na ngamĩra ĩ nomination is important tondũ nĩ determinaga nĩkĩ no gũtuĩka mũmbunge wanyu. I am telling you, 2027 na to 2027 ũrore nginya by election ici iroka, andũ acio meĩtaga middle class, meugaga my car, andũ acio meĩtaga andũ a payslip, for the first time they will offer themselves and they will vote. Kare andũ aigana atĩrĩrĩ, reke tũtuĩke logical nawe. 5%. Are you saying 8.4 million nĩ andũ andĩke? 5 million nĩ a payslips. 5 point? I don't think so. 5 million nĩ a payslips, yes. Ndigwĩciria. In fact, payslip yo Ndũrie SHA na nĩguo ĩkenaga ĩgĩkinyĩra hau. Kĩndũ 3 million. 3 nĩ 3 million. Hau nĩho SHA ĩkenagĩra hau hau. Na ũguo no kuga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndirona tarĩ guo, tondũ rĩbanya mambo 8.4 million rĩ, nĩ andũ aigana andĩke? No twauga atĩrĩrĩ, wetha kaa wĩ mwandĩke kaa ndũrĩ mwandĩke rĩ. No nĩigua ta rĩu we tuge wĩ mwandĩke wĩna payslip na ũgacokagĩria Ngai ngatho, nĩigua nawe wĩna mũtumia. Nĩwona tũngĩkiuga half of them are married, no nĩ kuma 3 million makinya 4.5, tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ akaria na mũndũ wake mũciĩ akamwĩra ũrĩa Reke kũhana. ngwĩre ũrĩa So nĩ makinya ndĩreciria ũhoro wa andũ 4.5. arĩa matarumĩra. But ona kĩnjũka no ngĩrora rĩ, wa mwega ta wa mũru rĩ, all these characters, they are there tukĩrengwo mũcara twĩna Njenga, gũtirĩ atĩ marokire ira. Niĩ ndiarĩ ho. They were there. We ũtagĩtagia gĩtĩ kĩu. Ĩ, tondũ rĩrĩ Njenga, kwĩna andũ marenda rĩrĩ, kwĩna andũ marenda kwĩracĩria na ũhoro wa payslip, yet ithuĩ twarengwo tũgĩkaya. Matwĩroreire. You remember twarĩ na president Sagana rĩrĩa mũrie kĩũria kĩu, tũkĩmũria mũnene, rĩu rĩ matũrerwo nĩ HR kũrĩa twerekeire rũhiũ rwa 3% na nĩguo kwa happen. Koguo debate ngwĩciria ya andũ a payslip Njenga ĩkario nĩo, ndigwĩciria ĩkamoderetwo nĩ andũ angĩ, no hena kĩũria kĩu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩũria 8.4 kĩu- nĩ aya mataumagĩra gũikia kura. Andũ aya matũmagĩra gũikia kura rĩ, ona reke nyambe nyambĩrĩrie na ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũteithia, tondũ thĩna ũyũ nĩ witũ ithuothe, tondũ mũndũ arega gwĩka atĩ kwĩyumĩria gũikia kura rĩ, nĩ kuga athura mũndũ ũrĩa atekwendaga amũtongorie, si ndio? Ũgũtongorio nĩ mũndũ ũrĩa ũtekwendaga, tondũ ndũnumĩra kũthura mũndũ ũrĩa ũrenda. Reke tuge atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ ma media na andũ ma kanitha na andũ mothe arĩa mena kĩrĩa, arĩa maramenya Importance kana bata wa kũthurana, rekei tũthiĩ tũkĩ educataga andũ arĩa mataramenya civic education, nĩgetha makamenya bata wa kũthurana na mũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩthurana. Ta niĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, we need to change we need to change politics of this country, nĩgetha tũgakoragwo tũbuana developed countries ta bũrũri ta America kana kũrĩa mabũrũri makũrĩte, tukadiscussaga issues, ti atĩ mũndũ oka kĩmũbumo kĩmwe enyitĩrĩire igoti rĩa mũndũ, atĩ rĩu ĩrĩa tugwĩtagwo yellow fever nĩ ĩfanya mambo, ũkenyitĩrĩra igoti rĩa mũndũ ũkathurwo tondũ nĩ wenyitĩrĩra igoti rĩu. Reke tũcenjie siasa cia bũrũri ũyũ, tugadiscussaga issues, not who you are following, not the party. Ũkathuraga mũndũ tondũ okorwo nĩ kũmũcokia ũramũcokia nĩ akwĩrĩire gĩkĩ na nĩ eka. Ũkathiĩ gwĩ scorecard, ũkuga atĩrĩrĩ, ũkĩingĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, tũgĩkũhe wĩra ũyũ rĩ, watwĩrĩte nĩ ũgeka this ABCD, wĩkĩte mĩigana? Na tondũ nĩmo mena scorecard rĩ, makathiĩ makĩmakaga mũndũ akinyia 50% rĩ, ĩyo na ũgĩka kĩrĩa 40% nĩyo yarĩ pass mark university, wabeo less than 40 una supplementary. O mũndũ ategũkinyia 40% rĩ, ndũreke ambe a take a back seat rĩ, tugerie mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-educate na andũ maingĩ. Reke ngwĩre, matiũĩ bata wa kũthurana na matiũĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩyumĩria mathiĩ makathurana, na matiũĩ what happens after kũthurana. Nĩkĩo wonaga andũ mokaga mainĩte nyĩmbo, mainĩte ndaci, me igũrũ wa marori, magoka na euphoria, no kona makĩthurwo na wĩra wao no wa gũtindaga makĩina nyĩmbo. No hena no kona mũndũ kawasiwasi nĩ kanini. athurwo nĩ ũndũ wa nyĩmbo. Tũgĩikĩria. Tũgĩtiri harĩ nĩ gũikĩria. Nĩ gũikĩria. Twarĩ na rĩrĩ, twarĩ na 22 Njenga 02 532 million, acio nĩo andũ arĩa wa registered. How many? 22 million. Oh, 22. Twĩrire fanya mambo ĩno nĩ yatuĩkire university, twetereire kũheo ĩtagwo atĩa ĩrĩa ĩtuĩkaga university? No charter. Ĩyo nĩyo twetereire. Charter. Wakora 22 million 102,532, wakota na Nairobi City ĩrĩa yarĩ rĩu kũrĩa we ũkĩrĩ 2 million 415. Wathiĩ ta kwa Njenga kũrĩa mwena wa Kiambu rĩ, irĩ haha ciothe. Wa Kiambu nĩ 1.275%. Tũgĩcokeria nĩ gũkorwo ngĩkũra rĩngĩ no twe ta cigana ona just sample counties. Aya Kũrania nĩ atĩ- maraumire Mount Kenya. Oh, ĩtagwo region nĩ kuga. Rĩu region itũ. Kiambu region. Kiambu region Kiambu. ina 1.4. Rĩu nĩguo tũrania atĩrĩrĩ, ũgakora rĩngĩ maumire kĩndũ andũ 600,000, acio 600 rĩ, nĩkĩ gĩkĩ marauga atĩ matiumire nĩ ũndũ wa ũtongoria wa Kiambu? Ona warakario kũrĩa rũgongo rĩ, itĩ ici ithano rĩ, ũbatiĩ kũnegena nĩkĩ angĩkorwo ndũnaumĩra gũthura? Kuma governor, kwĩna senator, kwĩna nyina county, kwĩna MP na kwĩna MCA. Ĩtongoria Nĩ kĩũria kĩega mũno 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 mũno. He gapatĩ simba ũngĩona handũ ũrakare uge nĩ tigathaka. Reke tuikirie. Ũcio auga only a Gen Z can understand what Fanya Mambo is saying. Niĩ ndaregire kumĩra tondũ hatiarĩ mũndũ wĩna mũtwe. Ũguo nĩguo arauga. Ĩĩ, na ndũgagĩtete rĩrĩa ũtarĩ na barabara, ndũgatete rĩrĩa gũtarĩ na ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ona kaba ume ũthurane, ũtetage ũcio wekĩrire ndareka atĩa gũkĩra rĩu. Noria mũthuri wetagwo Tinubu. Ĩĩ. Nomuonia andũ twamũthekereire mũno gũkũ, athura percentage igana atĩa, nĩwe ũratha Nigeria. Ĩĩ. We appreciate it was a Out single wone mũthuri ũcio. Out of 100 million voters, 8 million voted. Only, yeah. 90 did not. Imagine. 90 million did not vote. Milioni 90 kĩa kumĩra na macoka magaikara thĩ magateta mũno kũrĩa ng'enda-inĩ. Twathurire mũthuri tũtoĩ mĩaka yake. Mũthuri- acokaga. Mũthuri ũcio mũthuri ũcio inaga rĩu mũno inaga. Mũthuri ũcio araumĩra agaikara aikarĩte ũũ, athitũka akauga ona mũndũ mũkũrũ angiuma, ona mũndũ mũkuhĩ angiuma nja no arĩ ona mweri. Makarigwo rĩu nĩ atĩa ara mũthuri ũratwĩra. Reke tũikĩrie kũu nĩkuo kwaga gũkĩra gũthiĩ gũthurana. Mũtikanauge gũtirĩ ndawa. Ambe mere wega Njenga, kwaga gũthurana nĩ gũthurana. Nĩ gũthurana. Waga gũthurana ũmenye kũu nĩkuo gũthurana. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Ciokagwa, those affordable houses will finally end up to those who earn a pay slip of 200,000 and above, because they have already deducted the deposit. Now those under, what will they do? Nĩguo aroria. Na andũ aingĩ mũno mũno marathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa wikia wa kura. Thiĩ please wĩyandĩkithie. Voter registration is now very much on. Andũ nĩ marerwo thiĩ, ongorwo nĩ ũkwenda gũcenjia kura yaku ya kũrĩa wahũrĩire kahinda kau kangĩ gũthiĩ kũrĩa ũngĩenda gũkanaikĩria kura 2027, thiĩ rĩu nĩ kũhingũre. Thiĩ rĩu gũtananjia kũgĩa na mũsongamano, andũ manjie kũrania nĩ atĩa. Na mwĩtane inyuothe mũrauga nĩ mũrenda kuona ũgarũrũku. Anjiai kuoya ibandĩ, oya ibandĩ mũgĩthiaga kwĩyandĩkithia. Ũguo noguo mũngĩrehe ũgarũrũku. Ũgarũrũku ndũkũrehwo nĩ nditimũrano na mbara, ũkũrehwo nĩ kura yaku we wĩ ta Mũkenya. Nĩguo na ngandũ a tũtinarekania nao kũringana na ũrĩa ndona. Kwĩ maũndũ tũtinarora na scorecard ya 3 years, gwĩciria kwĩna mũthenya tũkũmwĩta. Nĩ kwĩra data ĩrĩa university no nginya tũgatonya. Andĩka hau Njenga. Nairobi rĩ yarĩ na 2.2 something million. Aikia kura. Aikia kura. Registered. Nĩ igana maumĩrire gũikia 1.352236 estimate 1.3. Thiĩ kwanyu the region 1.275 million 168,000 nona maumĩrire nĩ ngiri magana manana ma 30 830,000. Kethiĩ kwanyu Kĩrĩnya kau kwafanya mambo icio nĩwona makĩria ma milioni milioni ndio umĩrire. Ta ũngĩthiĩ ta Mombatha rĩ, total registered voters marĩ 642,362, arĩa maumĩrire nĩ 281,013. That is thiĩ Naikuru. Good. I was looking for ngũraga Naikuru. Naikuru rĩ, registered voters nĩ 1,055,000, no arĩa maumĩrire nĩ 691,000. No tũrathiĩ tũthiĩ Murang'a. Murang'a nĩ gwetagwo mũno. Murang'a registered voters nĩ 621,027, arĩa maumĩrire nĩ 422,897. 492. Ekethiĩ kwanyu Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga kwanyu nĩ 376,137, arĩa maumĩrire nĩ 260,000. Tena twageretie. We nona ndiũ kana nĩ kũrĩ handũ ngwĩciria ĩyo no ĩtũhe basis. Rĩu rĩ, rĩrĩa tũrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ 22 million ũgakora nĩ andũ anini mũno moimĩra. Ũngĩrora 8.4 ũngĩeheria nĩ kĩndũ, ũngĩeheria 8.4 nĩ kĩndũ milioni ciokaga kĩndũ tu kĩndũ around 14 14 million. kura ya. Fanya mambo ndũkuona icio tarĩ mbeca cia bũrũri cirora. Nĩwoya kandi nĩ mbeca, you know, printed supervision infrastructure yothe. Ta ndaiguire ngwĩciria mbere nĩ gũtwĩra kana mũramaheire kĩndũ bilioni 60. Yeah. Bata nĩ ũrĩkũ ũyũ andũ macoke manegene mĩaka ĩtano no mararĩ na opportunity ya gũthura atongoria arĩa mekwenda. Ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbere nene no arie ũhoro wa mbeca cia mũingĩ na nĩ cinduraga mũno. Kenya nĩyo holdaga the most expensive election per voter, ciringi 2,200 for each voter. Ũngĩ divide mbeca iria ciaheanwo times by the number of voters, Kenya tũhũthagĩra 2,200 per voter. The US ĩhũthagĩra kĩndũ ciringi 800 per voter. UK is about 400 shillings per voter. Rwanda here is about 62 shillings per voter. Tanzania is about 120 shillings per voter. Ũguo no mũhaka twambe tũkinye handũ twĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? Tũtarĩ ũngĩrora bũrũri ta India. India is the biggest it's the biggest democracy in the world with 1 billion voters. 900 and something million voters. 900 million voters. Not population, voters. Woka kũndũ ta Nigeria, 100 million voters. Ithuĩ twĩna 22 million voters as at last election. Na commissioners kenda. You know, 7, sorry. Na rĩu marenda makinye kenda. 7 commissioners. India with 900 million voters has 3 commissioners atatu. IBC yao ina commissioner atatu na gũtigĩa cherera 4. So no mũhaka tũkinye handũ ta bũrũri twambie kuga nĩ tũkũgĩa good manners. Ta rĩu kwĩna elections cirekirwo Germany the other day, ona ndũngĩramenyire kũrarĩ na ithurano. Kenya life election is a life and death situation. No mũhaka tũkinye handũ tũnyihanyihie pressure ĩno. But number 2 and most importantly rĩ, mheshimiwa haha nĩ akwaragia ũhoro wa statistics, nĩ aciendete mũno na nĩ njega. Nĩ harĩ organization ĩtagwo or rather government outfit Kenya National Bureau of Statistics, nĩo makoragwo na rũtha rwa gũtara andũ na nĩo maguo gũtwĩra Kenya ĩna andũ aigana. No rĩu nĩ ndĩraiguire andũ a mũrengo wao magĩtwĩra gũkũ atĩ kwĩna regions maradiscover all of a sudden, all of a sudden atĩ ciĩna andũ aingĩ mũno na atĩ region icio icio rĩu nĩcio cigũkorwo na kura nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ingĩenda kũmera mahau mathiĩ kahora, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtara andũ nĩ Kenya National Bureau of Statistics. Mũtigoke gũtwĩra atĩ all of a sudden gwĩ kũndũ mũradiscover kwĩna kura nyingĩ. Angĩkorwo kwĩna kura nyingĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra, no tũrenda rĩrĩ. Ũraria ũhoro wa Kiambu? Ĩhĩ. Ũratuĩka North Eastern atĩ kwĩna andũ maronekire rĩu nĩ aingĩ mũno maheo kura atĩ nĩ ma na reke ngũkenie, na reke ngũkenie. Area ĩrerwo ũguo tũkamera atĩrĩrĩ. Atĩ na tũtirĩ tũroria mĩrengo. Nĩ andũ arĩa madefendaga president. Rĩu rĩ, maugire atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, atĩ nĩkuo marona gũkuma kura nyingĩ mũno. Tũkamera no wega. Mũngĩgathiĩ mũtwĩre nĩ kuoneka kura milioni 3. Tũrenda nginya andũ arĩa makũregister for VAT tondũ mũndũ no mũhaka akĩheo kĩrĩa KRA pin. Mwamahe 3 million votes, mumahe 3 million KRA pins. Nĩguo mũgĩka return onokorwo nĩ ya nil, tũkona gũracokio 3 million nil returns na gũgakorwo kura nĩ 3 million. Ũguo nĩguo tũrenda in the whole country. No gũtigakorwo atĩ gwĩ kũndũ gũgũthiĩ kũgĩe kura nyingĩ gũkĩra andũ arĩa marathiĩ kũrĩha ucuru. Ũkorwo angĩkorwo nĩ 3 million votes, ũkorwo kwĩna 3 million KRA pins. O ũguo tu. Onakorwo fanya mambo arathiĩ nginya akarehe mangĩ. Ũraigua nginya aranjĩra mũrengo wakwa na ndirĩ na tũtirĩ tũraria ũhoro wa mĩrengo. Ũũ nĩ tũngwĩciria tũkũmũmakĩra twĩna Njenga. No kĩũria kĩhũthũ nĩ twataraha nginya constituencies, well, regions icio irakĩrwo matũra, counties, ũkona cio mũkiuga mwena 1.2 million kana 4, wakora mwena kura 800,000. Nĩ civic education ĩtakoragwo ĩkĩtwo. Ĩtikoragwo ĩkĩtwo. It is very sad. Ta rĩu rĩrĩa twagire gatiba ĩno njerũ 2010 rĩ, civic education nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo nĩgetha tũmenye tũta Wanjikũ kana tũta Wagio tuna two levels of government. No ũtuĩke surprised atĩ nginya tũ kũrĩa macinani tũtirĩ tũramenya wĩra wa county government na wĩra wa national government nĩ ũrĩkũ. Na no nyende ũmbe kamwanya gaka nyambetherie quickly and briefly atĩ 2010 rĩrĩa twathirwo gatiba nĩ gwakorirwo na two levels of government na functions igĩkorwo ci devolved, imwe cikĩthiĩ county government, na county government ĩkoragwo represented ground nĩ mũndũ etagwo member of county assembly. Na reke ngwĩre, wĩra wa county government ũkoragwo kĩndũ ta health nĩ devolved, thibitarĩ ciaga ndawa, thibitarĩ ciaga maũndũ marĩa mangĩ, ũtungata wakorwo te mwega, ndũkanjie kũria MP, thiĩ ũkorie member of county assembly ũhoro wa dispensaries ũrĩa citakĩtwo, ũrĩa citendĩkie, ũrĩa thibitarĩ citena ndawa cia kũu kwanyu, thiĩ ũkorie MCA, nĩgetha MCA nake a oversight kana orie gavana wake nĩkĩ gwaku gũtena ndawa kana nĩkĩ dispensary ĩtekĩrĩa ĩtendĩkie. Okorwo nĩ kĩndũ ta garbage collection, ũkonaga taũni ta Ngurubani andũ maroria mũjumbe kana ta Mũtithi andũ maroria mũjumbe kĩrĩa garbage collection. Ũcio nĩ wĩra wa county, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria MCA tondũ that is a devolved function. Okorwo nĩ ta ciana ta street kids, ũcio nĩ wĩra wa county government. Okorwo nĩ maĩ ma kũnyua, that is a devolved function, mũrie MCA na governor maĩ meko ma kũnyua. Okorwo nĩ kĩndũ ta ngirigaca, na nĩkĩo makoragwo na ma CEC, ũkona una CEC wa ngirigaca tondũ agriculture is a devolved function. No rĩu rĩrĩa ndathiĩ gũtwarĩra andũ mũbĩa mareciria nĩ wĩra wakwa, iyo nĩ kũjituma na jituma no kũnyitĩra no gwĩtũma ngoragwo ndĩtũmĩte. Rĩu makoragwo makĩmenya health, agriculture, maĩ, macio nĩ devolved functions, na ũcio nĩ wĩra wa MCA na governor. Feeder roads, kacĩra kau gakoragwo gagũkũruta gwaku nyũmba gagũtware barabara ĩyo ĩ vau nene, icio nĩcio ciĩtagwo feeder roads. Ũcio nĩ wĩra wa county government na nĩ makoragwo na budget ĩyo. Na rĩu rĩ, rĩrĩa twathirwo gatiba rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kana the relevant ministry, hĩndĩ ĩyo yarĩ ya justice and what, constitution, nĩ magĩrĩirwo nĩ mathe akenya civic education nĩgetha mũndũ akamenyaga motungata marĩa agĩrĩirwo nĩ kũgĩra na agĩrĩirwo nĩ kũmagĩra nako. That never happened. Rĩu ũthiaga ũgakora o ũrĩa mũndũ kĩrĩa eciragia kĩrĩa tũtena gatiba njerũ areciria mawĩra macio makoragwo makĩrutwo nĩ mũjumbe o ũrĩa marutagwo tene. Maũndũ nĩ macenjirie na civic education, thirikari nĩ ndĩra challenge thirikari ĩke civic education rĩu ĩkiugaga the reason, I mean, the need kana bata wa kũthurana na ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩthurana na the kind of a person or a leader mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩka atĩ mũkĩthura. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũngiuma Kĩrĩnyaga kũrĩa Mwea rũcinĩ rĩ, rũcinĩ ũgĩũka ũkwamaga ha? Gũkwama? Ũngĩtua kũroka taũni ũraire Kĩrĩnyaga. Kumbe ndi gũkwama kuma, by the way, kuma Thika ũmenye vau nĩ obvious, eh? Jamu ĩkoragwo ĩkinyĩte Thika. Okay, rĩu kũroria atĩrĩrĩ, nĩ mũgwĩtia express? Nĩ twĩtĩtie kuma makutano nginya kuma makutano ma Mwea kũthiĩ ũguo ũthiĩte Mĩrũ, ũhĩtũkĩte Embu ũthiĩte Mĩrũ, nĩ gũtuĩka dual carriage. Koguo ĩyo already ĩrĩ thĩinĩ wa budget kana nĩ kũharĩa mũraharĩria? Aca, tĩbĩndĩ ĩno nĩ twĩrĩirwo nĩ gũtuĩka dual carriage. Ha, ĩyo rĩ, no rĩu ĩrĩa tũhũthagĩra na Njenga rĩ, ndo nĩ ngwĩciria Fanya Mambo ndagĩthiaga Nyĩrĩ, ndũĩ Fanya Mambo mathiaga taũni. O gũkũ matibataraga. Mambo no wa no wa taũni ũyũ. Ũreroria mũgithi kana nĩ ũgũkinya commuter train. Kuma harĩa Keno rĩ, tondũ rĩu ĩno ya Kiambu ndaigua nĩ ĩragĩakwo ĩgĩthiĩ kuo. No rĩu kuma Keno rĩ, mũtũra ta mwena atongoria for once mo agree kũgĩa na express kuma hau yũkĩte taũni. Na mũcoke haha haha SGR kana barabara. Twauga bara. Barabara nĩ yagĩrĩirwo. Nĩ horu mũno. Mũgwĩka atĩa namo? Kati ũndũ mũracira. Tũticirĩte, but that is food for thought. No ndakwĩra nĩ gũgũkorwo. No nĩ mũkwamaga jamu na tũkwamaga. Tũkwamaga mũno. Tũkwamaga mũno mũno mũno. Nĩ tũranida expressway kuma vandũ ta Keno yũkĩte gũkũ taũni. Fanya mambo nĩ kwĩna bara ĩrakwo rungu ĩretwo Green Park. Hĩndĩ ndĩraigua. Ngũgũikĩria video. Nĩngwenda kuona tondũ wa rĩrĩ nĩ ũngĩkorwo kĩmũndũ gĩkĩ kĩũĩ maũndũ mothe no ũkorwo ũhĩtĩtie. Niĩ njĩkaga ũguo ĩ maita maingĩ ũngĩkanaigua ndaria kaũndũ TV-inĩ. Na niĩ njĩkaga ndamenya kaũndũ nyambaga gũthiĩ gwĩka research biũ nĩguo ndikanauge ũndũ ũnjonorithie, na nĩkĩo ona ndiĩ ndaconora. No nĩ ũiguĩte? Ndiguĩte, nĩ ngũigua, nĩ ngũthikĩrĩria. Okay, taũni rĩ rĩu ona wĩriganĩrie Dagoretti. Traffic thĩinĩ wa Nairobi rĩ ĩbatiĩ kũninwo na njĩra ĩhana atĩa? O ũrĩa ndĩmwĩrire, mũtino ũrĩa wĩho rĩ, na nĩkĩo ũraigua he mũndũ ugire atĩ Gen Z na millennials no mangĩhota kũnyita hihi ũrĩa ndĩrauga. Traffic ĩno ya Nairobi ndĩkũninwo nĩ gwaka bara ingĩ. Na traffic ĩno ya Nairobi ndĩkũninwo nĩ gwaka ma expressway na matramway ũcio mũreka. Traffic ĩno ya Nairobi ĩkũninwo nĩ kwĩyũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ andũ magĩraga Nairobi? And if we can remove kĩrĩa andũ magĩtũmaga mũno moke Nairobi, tũgĩtware hakuhĩ na andũ, ona nĩ ũkũnyihia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũgĩkoraga ngari-inĩ, andũ acio maikarĩte ngari-inĩ na magũkaga Huduma Center andũ erĩ kana atatũ. Korwo Huduma Center ĩyo ĩ Rongai na harĩa hangĩ, mũndũ ũcio angĩamĩoera Rongai. So tũtanamba gwĩciria ũhoro wa traffic, nĩ twambei twĩke needs assessment. Twĩyũrie nĩkĩĩ kĩu kĩrehaga andũ CBD, na nĩkĩĩ kĩu tũngĩtwara closer to the people. Maybe even without building 1 inch of tarmac, twahota kũnyihia the traffic situation in this country. Rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩgiaga mũno nĩ kwaramia bara na kwaramia mareri na kĩ na makĩ, tũtambĩte kwĩyũria atĩrĩrĩ, for example, angĩkorwo nĩ university ĩtagwo ĩrendwo handũ rĩ, korwo no ĩthiĩ hau no ĩnyihie traffic ĩrĩa ĩroka gũkũ. So tũtanamba gwaka bara na kĩ, let's sit down and ask ourselves, nĩ kĩ gĩkĩ kĩrehaga andũ gũkũ kwĩna jamu? Na kĩndũ kĩu kĩngĩtwarwo hakuhĩ na andũ rĩ, nĩ tũkũbatara gwaka bara. So maũndũ mothe to gwaka bara atĩ kũu budget tondũ andũ nĩ maingĩha mũgaka bara, andũ nĩ maingĩha mũgwaka bara mũgũrũke. No mũngĩambia kwĩyũria nĩkĩĩ gĩkĩ kĩraingĩhia andũ kũu. Na noguo nguga nginya ngĩaria ũhoro wa manyũmba na industry. Ũguo nĩguo mũtakũnyitaga atĩ gĩkĩ kĩratũma andũ maingĩhe haha rĩ, geriai kwagĩria. O ũguo tu. Ndathire handũ hegwĩtwo Suswa. Na hatirĩ handũ hakũrĩte kĩbiacara ta hau rĩu. Exactly. Ha. Nona na Suswa. Suswa. Tondũ nguoya ngari, na nguoya ngari haha thiĩ njige handũ hena I think a commuter train ĩ hau. Chwa ũthiĩ ũrĩe nyama na mũgithi ũcio ũcokaga kĩndũ 3:30. Ũcoke 3:34 mũgacoka mũgacoka. Then again gũtuĩka atĩrĩ ũguo kwa mũthiti Fanya mambo arauga. Reke tumenye kĩrĩa andũ maraiyĩra gũkũ. Roka gwĩka atĩa. Koguo gũka gwanyu mũgũkorwo mũgĩũka kũhana atĩa. Niĩ ndĩraigua tũrĩ thamu nĩ nderwo nĩ gũikĩria tũraikia nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tondũ nĩ ngwendaga mũno mũno kwarĩrĩria ũhoro wa IEBC na voter registration. Na nĩ ngwendaga mũno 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 twanjĩrĩrie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo mũikia wa kura. Tondũ angĩkorwo he kĩndũ tũgwĩkĩra gĩtĩtwo mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ, mwerekera wa ũteti ũgwĩkĩrwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũikagia kura we mwenyewe arĩhota gũkĩra emenye we mwenyewe nũ. Atĩ ũũ nũ niĩ ndĩ ũ na kura ĩno yakwa. Ndona ũngĩ haha akĩnjĩra atĩ tũrauga makagĩre mathiĩ makoe ibandĩ na matirĩ nginya mbeca cia gwĩka ũguo. Rĩu kĩbandĩ kĩarĩ igana rĩu nĩ ngiri. Rĩu nĩ ngiri, koguo matirĩ nginya na mbeca cia gwĩka ũguo. Rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa tũrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria. You know, Jabaira nderwo mathaa maitũ nĩ mathira. Ona no tũrĩaria ũhoro wĩgiĩ kana possibility ya kweheria taũni ya Nairobi. Ngora Egypt marekire ũguo mena a new town ndetwo New Cairo. Ndiũ njega kana wĩrĩga kwanza. Ndĩraciarete. Ndĩrona ũhoro mũnene. Kũngĩgĩakwo arĩa angĩ nao mara propose kũrĩa mwena wa rĩu Kĩeni gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa mwena wa Laikipia kahi no kũgĩa na ta Isiolo, you know, kũu ũragweta Suswa, kũgĩa na mataũni mangĩ deliberate wakorwo ta ũhoro wĩgiĩ iganda. Tũngĩrora a Dr. Karanja Isaac, makoragwo urban planning, nĩo mabangire ũhoro wĩgiĩ Kigali ũguo Njenga ũrona. Na nĩ ũĩ metwo nĩ ambassador wa Rwanda, tũcere kũrĩa gwitũ mũtũteithie, hihi nĩkĩ kĩraremwo na ithuĩ tũgatũmĩra resources rĩu rĩ uga ũhoro nĩguo tũinũke. Ngĩenda kuga ũhoro no nyende kwĩra mũikari wa Mwea atĩ barabara citũ no cirathiĩ na mbere. Barabara ya Mũthigiti tũkinyĩtie Karira Bridge, nĩvo tũkinyĩtie kũigĩrĩra rami, na hivi karibuni nĩ tũgũkorwo tũgĩaka darasa, no mbere ya darasa twakĩte nĩ tũrakĩra nĩgetha tumĩrie bara nginya Mũthigiti. Ĩno ĩngĩ nayo ya kuma PI ĩthiĩte kũnyitana na ya Nairobi ĩhĩtũkĩire Kĩandegwa, ĩthiĩte Kĩandegwa White Rose, nayo ĩkinyĩte Marurumo, ona ĩkinyĩte Gategi, actually yakinyĩte Marurumo Tuesday. Koguo it is on course. Nayo ĩno ĩngĩ ya kuma ĩrĩa twĩtaga barabara Kisirani, ĩno ya kuma Kutusi Kĩmbĩmbĩ Kĩũrugarĩ Kĩmbĩmbĩ Kajiji nginya PI, nayo contractor SIT nĩ karavati arekĩra nĩgetha acoke ekĩre rami. Nayo njoke ngwĩre ũhoro wa Huduma Center. Huduma Center nĩ tũrĩkĩtie, twetereire equipping nĩgetha twĩke atĩ tũhingũre motungata mothe ma thirikari ũkamagĩraga kuma Wang'uru vandũ va kũthiaga Embu, tondũ nĩ njũĩ ũthiaga Embu, na vandũ va kũthiaga Kĩrũgũya, tigiti ũcio mbeca icio ũgekagĩra mũbuko. Njuge vanini ũhoro wa thitima, ira nĩ ndĩrarĩ Kĩanĩka, ikĩngĩ nĩ irakinyire kũndũ gwĩtagwo Ndava. Kĩanĩka nĩ njũĩ ikĩngĩ nĩ ciakinyĩte mbere, na hivi karibuni nĩ mũgũcoka mwakie thitima. Na projects iria ingĩ ndamwĩrĩire cia thitima onacio ikĩngĩ ci njĩra cigĩũka. Thengiũ mũno, ũcio nĩ mheshimiwa. Asante. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka ngũcia Njenga ũcio tũkũmeta mũthenya ũngĩ. Kemuri ũgoka ũtwĩra ũhoro wĩgiĩ ndĩna bata mũno na university. Handũ hau kwarĩ na ĩka ciarĩ anga igana ciarĩ ciake Kemuri, ndakĩmenya kiugo kĩa mũico tũinũke. Niĩ ngwenda kuga narua nĩ mũrerirwo mũteithie borithi na maguta, na ingĩenda kuga minister araugire atĩ ngari ya borithi ĩheagwo 450 liters per month. Nĩ ndĩrekire mathabu, wa divide by 30 days ĩhetwo 15 liters. Ũguo nĩ kuga ngari ya mũthigari ũngĩ multiply na ciringi 183 per liter nĩ ciringi 2745. Ingĩenda kuga andũ othe me thirikari-inĩ twanjĩtie na minister ũcio maheagwo 2700 cia maguta per day maiganane na thigari, nĩguo tũmenye kana nĩ cia borithi kuongererwo kana nĩ ici ikũnyihio, tondũ gũtingĩtuĩka mũndũ ũrathiĩ na ngari ithano ena maguta ma kũigana na thigari iraheo maguta matarĩ ma kũigana. Andũ a Ndagũrĩte nĩ ndĩmwendete mũno, gũtũra ndĩmũrũagĩrĩra kũrĩa mbere ũrĩa mũnjĩragĩra nĩ njũĩ nĩ gũkahingia. Ngai amũrathime. Tuma na mheshimiwa Mary Nyaguthie maingĩ, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mwea na fanya mambo Kĩnothia, na ningĩ nĩ mediator, nĩ aiguithanagia andũ arĩa mararũa, mũtumia na mũthuri mwaremanwo ũkaroka kwa fanya mambo nĩ akũmũiguithania na maũndũ matiganĩte. Thimo 26 17 thimo 26 17 tuga mũndũ wa gũtonyerera ngũi ene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ, na no ũmĩthome ona ĩngĩ Njenga. Thimo 26 17 mũndũ wa gũtonyerera ngũi ene no ta mũndũ ũranyita kĩgui matũ. Hwainĩ tũkona kuma thaa inya nginya thaa thita, o tũgĩthiĩ na mbere na university, ona mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thitima kana ũhoro wĩgiĩ economy. Kwĩna Njenga kĩgomano kĩrarĩ kuo kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ energy, kwĩna ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa twagweta wa UNGA, nĩ kwarĩ na kĩgomano kũrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa China, World Market, World New Order, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere hwainĩ kuma thaa inya nginya thaa thita cia ũtukũ. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno inyuothe mwathiĩ na mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũmwĩraga kĩmũrĩ gĩkĩ nĩ kĩanyu nĩguo na inyuĩ mũkagĩa na imũrĩ cianyu rĩrĩa twarĩkia, mũkanjia kũrania ciũria ndikĩru. Ririkana we nĩwe ũkahota gũkorwo ũgĩcenjia hau ũrĩ, na nĩ ndĩkũririkanagia o mũthenya o mũthenya atĩ mũthenya ũrĩa mũrũthi ũkamenya kwandĩka nĩguo tũkamenya ũma wa ũhoro, kana nĩ mũrũthi kana nĩ mũguĩmi ũhotaga hĩndĩ ciothe. Tũikĩrie kana mũtindie thayũ. Jehova Ngai angĩrwo mũrathima mũgĩthiĩ thĩinĩ wa mawĩra manyu mothe. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwihokeku wa uigithia. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812 *790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, Director Fahari Homes, na ndĩhaha kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna rĩndĩ taitũ na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. The ocean breeze carries laughter, the streets of Old Town tell stories, and Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried, the perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niĩ nĩkĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we ĩndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka, ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV umuthi ari tariki 23 mweri wa 9 ndirakunyita ugeni tabarĩra-inĩ ya uge waku muthenya wa umuthi ari muthenya wa kerĩ nĩ muthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ biacara na umuthi tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa biacara ithiĩte na mbere na gũkorwo ikĩhotoma gũkũ bũrũri-inĩ na muthenya wa umuthi ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩ wika nĩ tondũ ndĩrona ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio no kwa ihinda rĩrĩ ndenda twambe tũingĩre mohoro-inĩ mbere ya tuingirite nderetine. Tukiamba kuingira mohoro-inĩ ngarari rĩu nĩ ciumĩrĩte gatagatĩ ka aciari a thukuru wa imwana wa Gatũngũrũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo igũrũ rĩa mbeca iria mararĩhio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio cia ciringi 25 kana ngiri 25 cia gũgĩcoka thukuru thutha wa nyũmba ithatũ cia toro cia thukuru ũcio. Aciari maugĩte mbeca icio nĩ nyingĩ makĩria amu ciothe ciroka mirioni 10 ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ugĩte ũkĩte na ithabu rĩu thutha wa ministry ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ gũtara hathara yothe na kiria kirabatarania. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti makĩria. Mtoto huyu amekuwa mtukutu, tujue tutafanya nini. Kwa nini hatukuitwa tuulize tutafanya nini, kwa sababu hawa watoto wamechoma. Nĩ ngarari gatagatĩ ka aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa anake wa Gatũngũrũ Gatũndũ ya rũgongo aciari magĩteta nĩ mbeca iria mararĩhio ciana cigĩcoka thukuru ciringi 25,000 thutha wa nyũmba ithatũ cia toro thukuru-inĩ ũcio gũcinwo ciumia igĩrĩ thiru. Kwa sababu kama mimi mzazi sioni maana ya mtoto anaweza amka asubuhi na achome shule bila kisababu. Tunataka kujua kigezo ni kipi. Then principal on a Monday morning anatuandikia message, tunaipokea saa 4 saa 5. We pay 25,000 without consulting each and every parent. Maugĩte matinakuruhanio itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio makiuga nĩ makũhinyĩrĩrĩka makĩria mahinda-inĩ maya marakoretwo macokia ciana thukuru-inĩ. Tũgĩũka cukuru mũthenya wa Tuesday kwĩhoya mwarimũ etĩkĩre kuoya ciana citũ cicoke cukuru na mwarimũ ndametĩkĩrire. Kũingĩra ciana citũ ci mũciĩ ĩno arĩ wiki ya kerĩ. Thaa ici mũciĩ itirathoma. Aciari aya othe meginyanĩte kuma rĩrĩa mambirie gũcokia ciana kuma third term. Mũndũ nĩ arĩha school fees yake Mwana matinanina, ciana citinanina cukuru kahinda ona wiki igĩrĩ citinathira, rĩu ningĩ nĩ macokio atĩ cukuru nĩ yahĩa. Rĩu ningĩ twathiĩ gũcokia ciana cukuru, ningĩ tũkerwo atĩ ningĩ no nginya tũrute maruta. Maruta mau marauma kũ? Maugĩte marĩ na kĩeha kĩnene rĩrĩ ciana ciao iria cirĩ kĩrathi gĩa form 4 cithiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ-inĩ rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtigĩtie o thikũ nini. Waira ti wothe mbeca icio kana nĩ wothe na ĩkorwo ti wothe rĩ, niĩ ndĩrenda kuga atĩ na njĩra hũthũ na ndiĩkaga ciaca, ndiĩkaga kambĩini, no nĩ ngoragwo ndĩ mũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa aingatwo. Form 4 nĩkĩ tũreka mũciĩ na nĩ tũrĩhĩte mbeca? Form 4 nĩkĩ tũreka mũciĩ tũtigarĩtie mweri ũmwe? Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ugĩte atĩ mathabu maya maumanĩte na ministry ya ũruti wa wĩra na kũrĩa ona macaĩri aciari amwe o mũciari abatiĩ nĩ kũrĩha 50,000. Jiondoa hapo, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hivyo msituulize inaendeleaje. Tuko pamoja. So ya pili, wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukileta ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate, hazikubaliki kila anywhere. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ mekwaranĩria na atongoria a ministry ya gĩthomo mone kana ihoya rĩao rĩa ciana kwamba gũcoka o mwana na 5,000 nĩ rĩkũhotekeka, aciari makĩririkanio no nginyagia mwana wothe akorwo rĩera-inĩ rĩega rĩtakũmũiga ũgwati-inĩ. Sema tena ukumbuke, nimeanza kusema kama wataruhusu, kwa sababu according to the ministry we are not supposed to meet in school. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na maabitha thirikari-inĩ nene, thirikari ya kaunti, atongoria kanitha oro ũndũ ũmwe na maabitha rũhonge-inĩ rwa Nakada nĩ manyitanĩire na mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo gũtabania mũcemanio wa gũcirĩrĩra thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. No macirĩrĩire ũrĩa andũ mangĩikarania rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte wanjĩrĩirie kũnyita thing'a. Wacuka wa Kĩarie harĩ na ũhoro makĩria. Anyiti itemi aya mambĩrĩirie thabarĩ yao wabici-inĩ cia mũnini wa kamishona Kajiado ya rũgongo nginyagia thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Ngong'o kũrĩa matabarĩire mũcemanio wao. Muoroto mũnene wa mũcemanio ũyũ nĩ kũhunjia na kũiga thayũ matũũra-inĩ mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano nene twerekeire. Ombi langu kubwa ni kwa wale ambao labda wanatafuta viti tofauti tofauti, wakati ambapo wanaongea na wananchi, ombi moja ambayo tunaomba ni kwamba wakue objects ama wakue watumike kwa njia ambayo inafaa, ndiposa wakaweze kuongelesha wananchi wetu na waeleze umuhimu wa amani, kwa sababu wanaweza kwenda watugawanyisha katika mirengo ya kabila, mirengo ya vyama tofauti tofauti, lakini ikifika ile 2027 hawatakuwa na nchi ambao wanaweza kuiongoza, kwa sababu nchi yote itaweza kuwa imechomeka. Tukorwo ithuĩ tũrahoya na gũtongoria andũ tũhoe, nĩ twakorwo tũrĩ examples ya kwenda andũ othe na kwaga kwegemea atĩ rĩu niĩ thiũrũrũke ngiugaga ndĩ wa mwena ũrĩkũ na ndĩ wa mwahũ ũrĩkũ. Kanitha nĩ tũtigei kwĩnjiunga ndĩ wa mwahũ ũyũ kana mwahũ ũyũ, tũkorwo twĩ awa mwahũ wa igũrũ, mwaho wa igũrũ wa Ngai, no twarũgamĩrĩra mwaho na mwaho tũgũte kanitha na twage thayũ bũrũri-inĩ. We need that peace. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu nĩ imwe cia iria icogagĩra na gũthararia thayũ, na ta ũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa Nakada aratarĩria, nĩ mehotorete kũng'ethanĩra na arĩa marendia indo ici matũũra-inĩ, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa kamishona Yusuf Mohamed. Now Kajiado has become a consumer county. There's a lot of marijuana, and that's why what we've decided with the security team that they are going to really work hard, and we are going to work with the office here in Kajiado so that tuone vile tutapunguza dawa ya kulevya, because the stage ndio zinauzwa. Na kwa nini tunaangazia sana madawa ya kulevya? Kwa sababu hapo ndio mwanzo ama hapo ndio mlango ambayo inavunja ama unaingiliwa kuvunja amani. So tunajaribu kurekebisha huo mlango usipatikane ili tuwe na amani katika eneo letu. Mothe kenda wa ikũmi matarĩirie nĩ kũgĩa na matũũra marĩ na thayũ, ũrũmwe na ũiguano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo, thutha wa nditimũrano ya ihinda ĩgiĩ marĩhi ma ritaya bengi-inĩ ya Standard Chartered, rĩu bengi ĩno nĩ yanjĩrĩirie kũngania ndũmĩrĩri ya gũkinyanĩria mũtaratara wa kũrĩha marĩhi maya. Bengi ĩno yugĩte nĩ ĩrũmĩrĩire notithi ya igoti rĩa gũcokia cira riko na ĩkĩrĩire kũngania ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩbatiĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ wagĩrĩka akĩamũkĩra marĩhi maya, arĩa nĩ hamwe na andũ 629 arĩa mahandĩte cira wa gũtetia mũbango wa marĩhi maya. Today, we have formally started the verification process for all the claimants, our ex-colleagues who come to, who are supposed to be paid. That's specifically the 629. So they are going through a verification process, bringing their documents so that we can ascertain who they are. And most important also to get the account numbers. So that once you've got all those details, you've got their verification documents, account numbers, we can start making payments. Na thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ ĩkĩtie ritana kũrĩ thirikari nene gũcokia munyi iria ciathamirio icigĩrĩra-inĩ ingĩ cia gũthaitĩra nyamũ makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, no nĩ kumana na ciĩko cia ũguĩmi. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ĩno, Sylvia Mundeia, augĩte nĩ magathĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra wona munyi ici ciacoka nĩ igũkorwo na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, noho kũrũmĩrĩra ũtonga kana kũrurumũra ũtonga wa kaunti ĩno hamwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Arĩtie o hĩndĩ igongona rĩa kũririkana mũthĩ wa munyi thĩ ng'ima ũrĩa ũkũngũyagĩrwo o tarĩki 22 mweri-inĩ wa 9. Hizo conservancies 8 iko na kitu inaitwa tourism facilities, mahoteli ambao watalii wanakuja kutoka mbali kuja kuona vifaru. Iko conservancy inaitwa Ilngwesi na si mbali sana na hapa. Unalipa kutembea na kuangalia vifaru free range wild, lakini unakaribia sana kwa macho na watu wanalipa pesa mingi sana. Tumekuja kuwakumbusha ya kwamba kuna faida kubwa sana ya wanyama pori. Wanyama pia tulipatiwa na Mungu, tutaendelea kuishi nao. Kuna wakati wanaleta madhara, na mimi najua iko issues ya human wildlife conflict. Hii wanyama ambao wanatupatia utalii, hii wanyama ambao ni part of our biodiversity kama nchi, pia saa nyingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5, ithaa rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa uge waku. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere nĩ ndereti ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotoma ica-inĩ ikuhĩ. Onjoria nĩ makoretwo magĩteta ona ũkunderu wa agũri arĩa maraingĩra matuka-inĩ kũgũra indo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona aingĩ gũkorwo makĩhũgũkĩra wendia wa indo nenda-inĩ, o makĩgeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra agũri o kũrĩa guothe mangĩkorwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na ndigũkorwo ndĩrĩ wika nĩ tondũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na ndĩna Ann Zakari ũrĩa nĩ mwonjoria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo ST Wainaina ũrĩa nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtonga gũkũ bũrũri-inĩ, ndĩna Tyrus Njoroge ũrĩa nĩ wa abithaa wa igoti kaunti-inĩ ya Nairobi, noho ndĩna Jeffrey Akumali ũrĩa nake nĩ karani wa kaunti ya Nairobi. Na aya othe tũgũkorwo tũgĩteithania kũmenya hihi nĩ ha thĩna ũrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gwĩkwo gũtigĩrĩra atĩ onjoria nĩ makorwo magĩthaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Noho gũkũririkania no tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ kana kũrĩa andĩki aitũ a mohoro marĩ, gũtigĩrĩra atĩ ona we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ wakorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtũngana, onjoria marathiĩ na mbere na gũtũngana namo rĩrĩa makorwo biacara-inĩ nyingĩ, nĩ tondũ ica-inĩ ikuhĩ no tũkoretwo tũkĩona ona riboti cia kambuni itiganĩte iria iragĩkorwo igĩkiuga atĩ nĩ ciĩharĩirie gũkorwo kana irĩ ikereka-inĩ rĩa gũkorwo ikĩhinga matuka mao kana mĩrango ya biacara ciao kumana na ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũkorwo kana maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkĩritũha na wonjoria ũgakorwo ũgĩkĩritũha, ũndũ ũrĩa ũragĩtũma makorwo makĩhinga mĩrango yao. Noguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka, kũrĩ na andũ aingĩ makĩria arĩa maragĩkorwo kana arĩa marakorwo makĩbutwo mawĩra. Noguo nĩ kuga atĩ ona thirikari ĩkiugaga atĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũgĩkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra, kũrĩ nao magũkorwo makĩinũka rĩrĩa kambuni ici ciagĩkorwo ikĩoya ikinya rĩu rĩa gũkorwo ikĩhinga mĩrango yao. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo ndakorwo ngĩkwĩra ndĩrĩ na ageni arĩa tũgũgĩkorwo tũgĩteithania nao gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ, na ngwambĩrĩria nawe Ann Zakari, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Thengiũ mũno Wambui, nĩ ndageithia mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwonjoria mũnini kũrĩa mũciĩ wa kũrĩa gũkũ Nairobi, kũrĩa Nyamakĩma. Nyendagia indo cia thitima na indo cia maĩ. Biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa? Biacara Wambui ĩkoretwo ĩ nditũ mũno. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ mũno na ĩthiĩte ĩgĩthũkaga, tondũ ũngĩrora ũrĩa tũkĩambĩrĩria mwaka na harĩa tũkinyĩte thaa ici, no wone tofauti nene mũno, ĩthiĩte ĩgĩthũkaga mũno. ST Wainaina, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga, na nĩwaigua ũrĩa kana anakorwo akiuga, njĩtĩkĩria hũthĩre rĩtwa Nyambura, akorwo akiuga, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra we wĩ ta mũtaaramu wa ũtonga, ũrona tarĩ kĩ kĩratũma tũkorwo tũgĩkinya hau atĩ kwa ihinda iraya onjoria no gũteta marateta atĩ gũtirĩ na wĩra biacara-inĩ ciao? Nĩ ngatho mũno Wambui, ngeithie eroreri a Inooro TV na harĩa hothe marĩ Kenya na diaspora. Andũ a biacara, mũndũ wa biacara ahingũraga biacara eke atĩa? Ahingũraga biacara endie, endie products kana services iria enacio, nĩgetha athondeke baita, nĩgetha mũtũrĩre wake ũgacĩre. Na rĩrĩa mũndũ wa biacara arauga nĩ gũthũkĩte rĩ, aramaanisha atĩa? Atĩ ndarahota kũ make sales cia kũigana, na koguo nĩ kuonania customers nĩ manyihĩte, kana customers ongorwo matinyihĩte rĩ, ona mbere ĩrĩa marĩ nayo rĩ, magatuĩka o customer nĩ aratũmĩra mbeca nyinyi. Koguo rĩrĩa tũrauga biacara nĩ ihotomete rĩ, nĩ kuonania biacara itirahota kũ make sales cia kũigana, tondũ gũtirĩ na effective demand. Na effective demand nĩ kuga atĩa? Andũ matirĩ na mbeca cia gũtũmĩra. Koguo angĩkorwo customers matirĩ na mbeca cia gũtũmĩra rĩ, andũ a biacara maka make sales cia thĩ, na ũngĩ make sales cia thĩ continuously rĩ, tondũ faida yumaga kuma kũrĩ sales, ndũngĩ make losses kuma January nginya ona ũkinyie December ũkĩmĩkaga losses. Ũgũkinya handũ ũremwo nĩ kũrĩha rent, kũrĩha andũ a wĩra, kũrĩha thitima, kũrĩha maĩ, na gwagĩkinya harĩ handũ mũndũ agagĩkinyaga akauga onongorwo andũ nĩ makĩragwo magĩe na mwĩhoko na meterere rĩ, kũrĩ handũ hakinyaga tũkauga mũndũ mũgĩ rĩ, cut your losses. Na ona tũgĩtara andũ a biacara nĩ tũmeraga kũrĩ handũ hangĩkinya a wiser decision nĩ ya kũhinga biacara ĩyo. Koguo agũri nĩo manyihĩte, kana agũri makanyihia mbeca iria maratũmĩra biacara-inĩ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mage, kwĩna itũmi nyingĩ mũno iria itũmĩte andũ mage mbeca cia gũtũmĩra, na ngwamba kũgweta oro kĩmwe nĩgetha ngĩhe arĩa angĩ kamweke. Gĩtũmi kĩmwe kĩa andũ kĩrĩa manyihĩtie disposable income, iria mbeca iria mangĩthiĩ gũtũmĩra matuka-inĩ rĩ, nĩ tondũ magoti nĩ mongereirwo. Nĩ tũĩ Kenya kĩndũ about 3.2 million workers me informal employment makoragwo payroll-inĩ, na nĩ tũĩ payroll taxes nĩ ciongereirwo. Nĩ tũĩ nĩ kwa introduce kĩrĩa affordable housing levy, kwĩna SHA, na marĩhi ma NSSF nĩ mongereirwo. Rĩu koguo net pay ĩrĩa mũruti wa wĩra aheagwo, na icio nĩcio mbeca iria mũndũ athiaga gũtũmĩra matuka-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, ikĩnyiha. Na tugaga mbeca mũndũ anyita rĩ, ũngĩka atĩa nacio? No decide mbeca iria ciothe cioka, income is equal consumption, atĩ mbeca iria ciothe cioka no kũrĩa ũkũrĩa, na mbeca icio nĩ cianyiha. Koguo cikũnyiha rĩ, andũ arĩa me nduka-inĩ ongoro rĩngĩ, kwa mũbano angĩkorwo mũndũ ararĩaga aragũraga nyama kiro 1 maita 3 wiki depending na family size rĩ, gũkinyaga handũ family ĩkauga hĩ maũndũ nĩ maritũha, rĩu tũrĩrĩaga nyama rita rĩmwe. Mbeca tondũ nĩ cianyiha rĩ, mwana ũrarĩ thukuru ya goro ũgatwara thukuru ya thĩ. Ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo insurance sector. Andũ aingĩ mũno andũ mararĩ na comprehensive cover maumire comprehensive cover magathiĩ third party. Koguo mbeca cianyiha rĩ, customer aikaraga thĩ akauga how do I continue surviving. Rĩu koguo magoti gũkorwo mere igũrũ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gũtũma andũ a biacara makorwo matarĩ na andũ maraspendi mbeca ũrĩa ciagĩrĩire. Aha. Njĩtĩkĩria nyambe ngũrũge njoke harĩ we Tyrus Njoroge, wĩ abithaa wa magoti kana ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Nairobi. No igua mateta marĩa meho na ndĩrenda tũhutie ũndũ ũrĩa wakorwo ũkĩhutio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ST Wainaina ũhoro wĩgiĩ magoti. Hĩndĩ ĩrĩa anyambura kana onjoria mauga wĩra gũtirĩ rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũra reflect kana nĩ ũronekana mwena ũyũ ũngĩ guoka nĩ ũngania wa magoti? Nĩ thengio mũno na karibu mũno mwĩroreri wothe wa Inooro o harĩa ũrĩ. Nĩ nguga kwa kahinda ka mĩaka 2 ũrĩa tuonete nĩ atĩ kũrĩ na andũ marahinga mawĩra no angĩ magacoka magoka makahingũra mawĩra. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kaunti kũmenya ũguo, ũndũ ũrĩa tũhotete gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrenda kuonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ araheo ihinda ihũthũ gũka na kwambia wĩra wake. Ngwĩciria nĩ ũĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Unified Business Permit, ĩrĩa atĩ handũ ha mũndũ gwetha permit 6 7, permit ĩmwe tu nĩyo arendwo gũkorwo nayo, na permit ĩyo no ũmĩonere online. Ona wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ kuma kũrĩa ũrathiĩ nĩguo ũthiĩ wambie wĩra waku, no ũhote gũkorwo ũkĩ apply permit ĩyo. No ona wa apply na wamĩona nĩ ũkũmĩona online, no mena ũhoti nĩ mbeca cigana? Permit ĩyo kwa mĩaka 2 ĩrĩa ĩkoretwo ho tũtiongereire igoti thĩinĩ wa Nairobi rĩa gwakoya permit ĩyo. Kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta, kwĩna andũ mekũrĩha ciringi 7,000, kwĩna mũndũ ũkũrĩha ciringi 100,000, na o hau mũndũ akaheo mweke wa kũrĩha permit ĩyo maita 4 thĩinĩ wa mwaka. Kwa ĩkorwo nĩ 8,000 no ũrĩhe 2,000, wathianga ũrĩhe 2,000 ingĩ 2, nĩguo tũtigakũhe mũrigo mũnene mũno wa kũrĩha permit ũremwo gũkorwo wĩna capital ya gũkorwo ũkĩambia wĩra waku. Koguo mũrĩ ta thirikari kana mũrĩ ta thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ mũrona ona inyuĩ kũrĩ na ũritũ makĩria mũno ũhũri-inĩ wa biacara? Hĩndĩ ciothe gũtiagaga ũguo, ũndũ o ta ũrĩa Nyambura auga nĩ mũrĩmi mũnini. Mũrĩmi mũnini kaingĩ ndarĩ na capital ĩyo nene, na thĩinĩ wa Nairobi nĩo aingĩ arĩmi anini. Koguo thĩinĩ wa thirikari itũ ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ nao na gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩmateithagia na njĩra iria ciothe mangĩhota gũkorwo makĩruta biacara ĩyo na ũhũthũ, na ona ũrĩa ona customer mangĩũka kũrĩ ona mone indo iria ciothe marenda. Bwana Jeffrey Akumali, karibu sana, nĩ karani wa kaunti ya Nairobi, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũcorera mbica ya ũrĩa wonjoria ũkoretwo kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ wega mũno na ngeithie mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kaunti ya Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa ngoretwo ngĩtungata. Rĩa mbere ndakinya kaunti ĩno ndatungatire ndĩ chief officer wa thoko na wonjoria. Koguo nĩ hotete kũruta wĩra na andũ arĩa makoragwo kũrĩa Marigiti, hawkers, nĩ hotete kũruta na ahũri a biacara anini a kũrĩa Nyamakĩma, Kamũkũnji na ona matũra mangĩ. Na ũngĩrora nĩma nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩkoretwo rĩgĩthiĩ. Economy rĩngĩ nĩ kũragĩa na ũkunderu wa mbeca, na koguo nĩ ũndũ wa kwaga disposable income, onjoria nĩ makoretwo makĩendia indo nini kũrĩ ũrĩa mendagia gatene. Na koguo hĩndĩ ciothe mwonjoria angĩthiĩ one thoko yake nĩ yakundera ya andũ, e options 2. Ũndũ wa mbere ũkoragwo wĩ gwĩciria ũrĩa angĩambatĩria thogora. Ũndũ wa kerĩ nĩ a maintain thogora no amenye kũrĩa angĩruta customer erũ nĩguo athiĩ na mbere kũ make sales equivalent na iria aramekaga tene. Na Thĩinĩ wa thirikari itũ, ũndũ ũrĩa ũmwe twĩkĩrĩire mũno na gũteithia ahũri a biacara nĩ ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra ng'enda harĩ wonjoria, nĩguo ũhote tu to gũkinyĩra andũ arĩa mangĩũka nduka-inĩ yaku. Akorwo ta Nyambura nduka-inĩ yake harĩa Kirinyaga Road, ndĩgakorwo tu arehoka andũ arĩa megũka Nyamakĩma kana Kirinyaga Road kũmũgũrĩra. Nĩ twagĩ gũkorwo gwĩciria andũ aya mirioni 51 makoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahana thoko, na ũrĩa ũngĩmakinyĩra thĩinĩ wa thoko ĩyo. Rĩu koguo no nginya ahũri a biacara, kũringana na niĩ, no nginya mambie twambie gwĩciria ũrĩa tũngĩmateithia kũhota kũhũthĩra nyamũ cigwĩtwo ng'enda. Na nĩkĩo ũkoretwo tũkĩona kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa county nĩ tũrĩ department ĩtagwo digital and startups, ĩrĩa ĩteithagia ayuthi makĩria nĩguo mahote gũkinyĩra andũ arĩa aingĩ mũno mangĩhota. Na koguo nĩ ũgũthiĩ ũgakora nĩ tũrambia nyamũ iretwo digital hubs. Wĩra wacio nĩguo ayuthi aya mena me thĩinĩ wa wonjoria no ahote gũka hau, athondeke product yake, amĩkĩre thĩinĩ wa ng'enda na ahote kwenderia andũ. Na ũngĩrora, ona ũrore thĩinĩ wa thirikari nene, rĩu nĩ makoretwo magĩ target to gũkorwo magĩtia igoti andũ arĩa me nduka physical, no ũrĩa rĩu tũngĩoya igoti rĩa andũ arĩa marendia thĩinĩ wa ng'enda-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ ona tũikarĩte haha no ũhote gwĩtia tũirio na tũrehwo oro haha ũtakuma haha ũhũthĩrĩte thimũ yaku. Koguo thoko nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia, na koguo rĩu kĩrĩa ndĩreciria, no nginya twambie gũkorwo tũgĩtara ahũri a biacara ũrĩa mangĩ take advantage nĩguo mahote kuoya kamweke kau karĩa kararehwo o ũrĩa economy ĩrathiĩ rĩgĩcenjagia. To gũkũ gwitũ, nginya ahũri a biacara aya aitũ rĩrĩa marenda kũgĩra indo kũrĩa China, kũrĩa Dubai, to nginya mathiĩ kũrĩa Turkey. Wakorwo nĩ ta nguo, mahũraga order ciao thĩinĩ wa thimũ ciao, magekĩra mũndũ ũrĩa ũmendagĩria kana andũ arĩa mena factory kũrĩa Supplier. China, supplier yao, makamekĩrĩra mbia, indo icio igekĩrwo meri kana ndege na mahota gũciamũkĩra gũkũ Kenya matoimĩte ha haha. Matoimĩte gũkũ. Koguo no nginya tũrore ũrĩa economy rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia, tondũ icio nĩ dynamics rĩmwe tũtangĩhotana nacio. Ũndũ wa kerĩ, no nginya twambie gwĩka diversification. Ũngĩrora o ũrĩa bwana ST oigire, no wambie biacara na ũrealize the easiest thing nĩ kũmĩhinga, no tũtingĩ encourage andũ mahinge, tondũ o biacara yahingwo he mũndũ, he mũciĩ ũkwaga gĩa kũrĩa, he mũndũ ũtagũkorwo wĩra, na koguo tũtikorwo tũkĩ encourage andũ kũhinga biacara. No nginya rĩu ahũri aitũ a biacara mambie kũ diversify, nĩkĩ kĩngĩ ingĩhota kwendanĩria na gĩkĩ nyendagia nĩguo hote gũkinyĩra andũ aingĩ aingĩ, nĩguo andũ moke mangũrĩre. Tondũ na no nginya ũrore ũrĩa trend ya thoko ĩhana. Ũmũthĩ no ũkorwo thuti cia Turkey nĩcio irendia mũno, no rũciũ ũkore he design ĩroima Italy na nĩyo ĩrendia. We ũngĩ insist kũrehe ĩno ũrarehaga tene, hihi no ũte thoko, ti tondũ necessarily agũri nĩ magĩte mbeca cia gũkũgũrĩra, no nĩ tondũ nĩ wagĩte gũthiĩ na mahinda. Koguo hena challenge ĩyo. Rĩmwe andũ magakorwo me rigid, makaga gũkorwo magĩcenjia na mahinda, na rĩrĩa maga gũcenjia na mahinda nĩ kũragĩa na ũkunderu, tondũ customer a kĩndũ kĩu nĩ marathiĩ makĩnyihaga. No mũndũ ũrĩa ũrahota kũ diversify na gũthiũrũrũkania na economy ũrĩa rĩrathiũrũrũka nĩ arahota gũthiĩ na mbere na kũnyita customer erũ, na gũthiĩ na mbere na gũkorwo ena share nene thĩinĩ wa thoko. Aha. Ndĩrenda kwamba gũcoka harĩ we bwana Njoroge. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa andũ gũkorwo makĩonjorithia nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio mũno makĩria, makĩria mũno nĩ andũ ethĩ, nĩtũrona amwe makĩendia TikTok, kũrĩ nao marĩ Facebook, kũrĩ nao marĩ YouTube na kũndũ ta kũu ũguo. Nĩ mũhotete kũmakinyĩra ũhoro-inĩ wa kũngania magoti? Kwa ihinda rĩrĩ, ũndũ ĩyo no thoko njerũ, no ĩkoretwo ho gwa kahinda, no twĩ ta county, andũ aya mararuta wĩra ng'enda-inĩ nĩ tũkoretwo tũhete karĩ break, nĩguo ũndũ nĩ tũramenya kũrĩ ona moritũ maingĩ, na nĩkĩo andũ marorĩra thĩinĩ ona gũthiĩ ng'enda, na no tũrenda kũ encourage creative economy ĩyo. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ũngĩrora magoti-inĩ maitũ, gũtirĩ hĩndĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũgĩra igoti kuma kũrĩ andũ arĩa marenderia ng'enda-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩũka hau thutha-inĩ. O hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa economy ũndũ mwerũ ũrambia, nĩ wendaga kwamba kũhurutĩrwo. Mũkaũhurutĩra, ũkamba ũgakũra, ũgakũra. Hĩndĩ ĩyo ũgakũra, ũnenehe na ũtuĩke rĩu ũndũ ũcio mũnenanene rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo no mũkũhota kũmeta, mũkama organize, na ona inyuĩ mwĩ ta thirikari mũgakorwo harĩ o service iria mũramahe, nĩguo mwamahe service nao magakorwo nĩguo maragĩcoka kũmũcokeria igoti. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makorwo atĩ nĩ mekũhinga nduka mathiĩ makendie online, tondũ nĩ tuonete andũ magĩka ũguo, ũndũ ũyũ nĩ ũrahutia na njĩra o yothe ũngania wa magoti kana mbeca iria mũrakorwo mũkĩona? Ũndũ ũrĩa tuonete nĩ atĩ biacara nĩ cirathiĩ cicenjetie. Andũ arĩa tũretia magoti thaa ici, nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno tũretia magoti arĩa mena storages. Koguo mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa atigĩtie thĩinĩ wa tuge Nairobi kana o harĩa ararutagĩra biacara, nĩ nyũmba ĩyo agakorwo nĩyo araiga mĩrigo, nĩguo mĩrigo o kũrĩa metia kana nĩ nja wa bũrũri na kũu kũngĩ, agoka akamĩiga hau, ĩgacoka andũ a delivery nĩo marĩũkaga kuoya. Koguo nĩ tũrona gũkĩingĩha andũ a nduthi cia deliveries, na storages cigakorwo nĩ nyingĩ thĩinĩ wa magoti marĩa tũrarĩhia. Nyambura, nĩ twerwo ũhoro wa onjoria gũkorwo magĩetha njĩra ingĩ cia gũkorwo hihi nĩ marageria kwandandũra biacara ciao, na nĩgetha o makĩgeria gwetha kũrĩa kana biacara ĩno nĩ ĩkumĩrĩrwo handũ. No ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi na njĩra nyandandũku nĩ ta njĩra irĩkũ ici mũrona inyuĩ mũngĩoya gũkorwo atĩ nĩ mũkũgeria gũthara biacara cianyu itikahocerere? Wa mbere, Wambui, ngwamba kuga gũtirĩ mwonjoria ũtageretie njĩra ciothe cia gũ biacara yake. Na ngiuga ũũ, nĩ tũramenya maũndũ nĩ macenjetie mũno, na nĩkĩo na ũrona andũ aingĩ makĩũrĩra online. No kĩũria kĩrĩa ngwenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, who is our target market? Ona twathiĩ online rĩ, nĩ andũ arĩkũ tũra target tũhũre biacara nao? I think no the same people ma tũra expect moke nduka-inĩ. Koguo ona twathiĩ online, angĩkorwo andũ arĩa tũra target matirĩ na mbeca mĩhuko, wa mbui, gũtirĩ biacara ĩkũhota kwĩrũgamia. Koguo niĩ ngiuga korwo environment ya kũhũrĩra biacara no ĩthondekwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ ma biacara mangĩcenjia. No na tũngĩthiĩ online na andũ arĩa tũra target matirĩ na mbeca, ndikuona ta biacara bado igũkĩra. Na andũ aingĩ, onjoria aingĩ thaa ici, ona apart from gũthiĩ online, Wambui, nĩ tũthiaga field mũno. Ta rĩu ona ingĩrehe mũrigo, ndikaraga nduka-inĩ njeterere customer, nĩ tũthiaga na kũu nja gwetha customer. But what really happens, ũthiaga andũ acio nao ũgakora matirendia, maikarĩte o ũguo. Koguo mũhũri wothe wa biacara, gũtirĩ njĩra tũtageretie, na nĩkĩo ũrona hakinyĩte handũ tũkambia kũhinga, tondũ Wambui, ndikwandĩka andũ na nĩ kuona ndĩrona biacara nĩ kũgwĩra gwa. Koguo no nginya nyambe thiĩ ngĩrindiucaga andũ arĩa nyandĩkĩte. Koguo ũgakora andũ aingĩ rĩ, o ta ũguo twaigua, maratiga nduka magathiĩ, mũndũ akoya thito gastock tu kanini, hau nĩho ũrĩendagĩria na nĩho ũrĩigaga mĩrigo yaku, tondũ wona wanjĩra njoe nduka na store, ndikũhota. In fact, andũ aingĩ ona nĩ maraopti kũrutĩra wĩra mũciĩ. Ũkona mũndũ kaba aikare mũciĩ, rĩngĩ harĩa ũkomborete rĩ, ũkaiga tũmĩrigo twaku hau, waigua he mũndũ ũrenda rĩ, ũgeka atĩa? Ũgatwara, tondũ wona woya nduka kana woka taũni nĩ ũkũremwo. Na nĩ agweta ũhoro wa license, which was a very good thing, gũtũhe unified permit. But he kĩũria rĩmwe ndĩyũragia, nĩ andũ igana mabondaga license ĩyo? Very few, tondũ Wambui, tũtiganaine mahinya. Kwĩ mũndũ turnover yake nĩ nene, kwĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ areyambĩrĩria. Koguo no mũrĩhĩtie 7,000 bado no nyingĩ. Na kĩrĩa license ĩno niĩ ona kĩnene nyonaga rĩngĩ nĩ yatwehereirie nĩ charges, tondũ rĩngĩ ũgĩkĩ apply for fire, for other things, nĩ ũragĩchanjwo, no ĩgatuĩka convenient atĩ ũra apply one license. But in the real sense, niĩ ndionaga ta he effect nene yatũreheire, atĩ niĩ korwo no mecirie kũ reconsider, and especially at this time kũritũhĩte ũguo, korwo no metĩkĩre gũtũreducĩra tu hanini, ngwĩciria maũndũ no mahũthahũthe. Na tondũ twĩna bwana Njoroge haha rĩ, ta mũcokerie kana nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. Ũrĩa tũgeretie gũkorwo tũgĩka, o ta ũrĩa Nyambura auga, turnover cia andũ citiganaine. Koguo tũkĩheana license ĩno, ũgĩũka gwĩka assessment ya mũndũ agĩrĩire kũrĩha mbia cigana, mau mothe nĩ maũndũ tũroraga. Tũkarora mũndũ ũyũ arahota kũrutĩra wĩra handũ haigana atĩa, arahota gũkorwo akĩandĩka andũ aigana, arahota ona gũkorwo na biacara mũthemba ũrĩkũ. Ũndũ ona biacara, o ta ũrĩa tũĩ, no citiganĩte na kũringana na Kũringana ona na maũndũ na baida ĩrĩa mũndũ angĩona thĩinĩ wa biacara tofauti. Koguo nĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩha supermarket ndararĩha ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũrarĩha nduka harĩa ta rĩngĩ no kwambia arambia. Na mũndũ ũyũ noguo ngwĩrire, aheo mbia ici arerwo 7,000 kana 8,000, agacoka agatinĩrio mbia icio maita mana, atĩ no athiage ona mbere o akĩrutaga mbia ici o kahora o kahora. Ririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu tũrauria ũhoro wa fire, toguo Nyambura auga, nĩ service ĩkoragwo ĩkĩheanwo nĩ county na mũrĩira, ona response time ya andũ aitũ a fire nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno. Na ũmenye ona to gũkũ CBD, nginya ona mũndũ ũrĩa ũrarutĩra wĩra kũrĩa Mathare thĩiniĩ na Mukuru na kũngĩ thĩiniĩ, andũ aya no marendwo makahota gũkinya hau. Andũ aitũ arĩa mathiaga kũrora ũhoro wa health no mũhaka mathiĩ matigĩrĩre kĩndũ gĩothe kĩrauma o harĩa mwonjoria arahũrĩra biacara nĩ kĩndũ kĩrauma gĩtangĩhota gĩtangĩthũkĩra mũndũ mwĩrĩ. Koguo nĩkĩo wonaga service icio cigĩkĩrwo hau, na hau nĩho tũgeretie gũbacĩrĩra atĩ mũndũ ndararĩha gĩthimi kĩmwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũcokete tũgeka nĩ atĩ kwa mĩaka 2 nĩ tũtigĩrĩire atĩ tũtiongereire igoti ona ndagĩka ona ĩmwe, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kwĩna inflation. Ũndũ nĩ ũkĩũĩ inflation yoka, ciringi 1,000 ũmũthĩ ticio 1,000 rũciũ, no nĩ tũtigĩrĩire atĩ kaunti nĩyo ĩrambĩa inflation ĩyo, na tũgatigĩrĩra atĩ tũtirongerera magoti mau. Na no ndĩmũhe assurance ona thaa ici tũtikuongerera magoti. Bwana Esti, mbere ya tũthiĩte kũrĩa mwena wa Naivasha rĩ, harĩ noigua ũhoro ũcio wĩgiĩ magoti, na no nyende hihi we wĩ ta mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri rĩ, nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha gũkorwo atĩrĩrĩ, haha nĩ ũraigua thirikari ya kaunti nĩ ĩrona nĩ ĩkĩte ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩbacĩrĩra mwonjoria, no haha harĩ na mwonjoria ũrĩa ũrona atĩrĩrĩ bado harĩ o kaũndũ kangĩ mangĩrekire? Ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ wothe angĩũrio korwo harĩ ũndũ mũndũ angĩhota gũikara atekũrĩha magoti, ũguo nĩguo andũ mangĩenda. No thirikari nĩgetha ĩhote kũ execute mandate yayo no mũhaka ĩkorwo ĩna mbeca. Ngwĩciria ona kĩũria kĩrĩa kĩnene hihi andũ a biacara na andũ a Nairobi makĩyũragia, mbeca ici ciothe twarĩha rĩ, tũtirona, we are not getting value for money in terms of services. Atĩ ta rĩu ũngĩthiĩ ta city market, mũndũ akĩhĩtũkĩra hau mũndũ arathiĩ anyitĩte maniũrũ. Ongorwo nĩ Nairobi, rĩu ĩretwo Nairobi Funeral Home, tene hau ona mũndũ angĩraheirwo mburoti ona arĩio maikaraga na hau, no ũngĩraikarire hau, no rĩu ũkĩhĩtũkĩra hau, yani we are not getting value for money. Na ngwĩciria nĩkĩo na andũ aingĩ marakorwo magĩ complain. Na ona niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara Nairobi, Njoroge wĩra wake no mũhaka agĩtetere thirikari yake, no mũhaka atetere mũmwandĩki, no na ithuĩ nĩ tũhũragia. Ta rĩu niĩ, we have a microfinance in CBD. Wona ũguo mauga marĩ single business permit, rĩu maramĩta unified rĩu. Okay, nĩ wakĩrwo ũrĩhe kĩrĩa nyamũ ĩyo fire extinguisher na ũkorwo ũcigĩte kũu, ũkarigwo ĩ ũcio nĩ wĩra wa tenant kana nĩ wa landlord? The big question, tondũ rĩu inyuothe mwĩ kũu nĩ mwerwo mũige mũkorwo mwĩna license yaku, no mũhaka ĩkorwo ĩna nyamũ icio. Ũgacoka ũkerwo license yaku kanyamũ kangĩ gakoragwo keho nĩ gakoragwo na advertising, na ti mũndũ wothe ũkoragwo na advertising, no mũhaka gakorwo, yani kaunti ĩngĩrĩte tũnyamũ tũingĩ hau na ndũ arabu magacoka makaritũhia maũndũ. Ta rĩu mũndũ wa Nairobi wothe nĩ oĩ, na to Nairobi, nĩ kaunti ciothe, atĩ ona ũngĩtua kũripĩa mũrango wa nyũmba waku kana wa biacara, na nĩ repair ũreka, mũndũ wa kanjũ akoragwo e hau, makoragwo maigĩte tũkacĩrwo all over the place. Koguo they have made life so difficult. Na nĩwaigua rĩu ona makuona mitandaoni, tondũ andũ aingĩ me mitandaoni, Megũkũrũmĩrĩra nginya moke nginya gwaku mũciĩ, mamenye you are working from home. Rĩu na nĩ residential, ũkerwo ĩhĩ no mũhaka ũrĩhe. Koguo county government no mũhaka ĩkĩũnganie magoti na by the way, ona ni career yakwa ndanjĩrĩirie City Hall na ndaumire kũu ndĩ chief revenue officer. No rĩu ithuĩ ũrĩa twarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo, rĩu they have become a nuisance. Handũ ha makorwo me partners kũrĩ andũ a biacara rĩ, they have become a nuisance. Officers ya rĩ nĩ magweta atĩ mĩaka 2 matio kĩrĩa business permit itiongereirwo. No ũrĩa mataratwĩra rĩ, na malandlords no maconfirm rĩ, nĩ atĩ land rates, they doubled. Ta rĩu ithuĩ twarĩhaga estate ĩrĩa njikaraga, twarĩhaga 800,000, rĩu tũrĩhaga kĩrĩa 2 million. Na rĩu nyamũ ĩyo yongererwo ya affectire andũ a biacara, tondũ landlord yongererwo land rates, nake mũrigo ũcio akinyagĩria andũ a biacara. Koguo rent ĩrĩa andũ a biacara mararĩha ĩgakorwo ĩ nditũ mũno. Na support ũrĩa Nyambura iga, tũrauga the issue ya Kenyans na kĩrĩa biacara irahotoma rĩ, nĩ atĩ agũri matirĩ na mbeca cia kũigana. Na Nyambura nĩ auga wega mũno atĩ it doesn't matter ona wathiĩ mitandaoni kana ona korwo no ũhote kwenderia andũ spiritually, ũkahoya andũ magoka, their income has not gone up. That's the fundamental question. Rĩu it doesn't matter ũrĩa ũreciria ũkũmakinyĩra andũ acio. Na rĩu maũndũ ta rĩu indo icio Nyambura endagia, electrical na plumbing rĩ, unlike nyama, ũrĩa nyonaga nyama atĩ no ũgũre 50 grams kadogo economy. Kũringana na ũrĩa ũrabatara. Na ũngĩenda kũmenya maũndũ nĩ maritũ rĩ, nĩ kĩ kambuni iria nene kĩndũ kĩngĩhota gũ subdivide-wo rĩ, nĩ kĩ andũ aingĩ mathiĩte kadogo economy? Nĩ tondũ disposable income nĩ ĩnyihĩte. Rĩu rĩ, andũ mareyũria at a national level rĩ, turerwo GDP nĩ 5.2, inflation nĩ 4.2, ciringi against the dollar, yani ĩgathagĩrĩrio nĩ 129. Ta rĩu ũngĩũria cũcũ wa Kaimbaga rĩ, kana Kabete rĩ, ndora na ciringi atĩ tũraigua atĩ nĩ stable, rĩu akanja agakũria stable nĩ kuga atĩ. It doesn't make sense to those people. Mareyũria ndathiĩ nduka-inĩ rĩ, nĩ ndĩrahota kũgũra mũgate, nĩ ndĩrahota kũgũra iria na kĩ rĩu. No nwaigua thĩna umĩte harĩa magoti, thĩna ũrĩa ũngĩ andũ aitũ menaguo. Mbere ya tũthiĩte hau he thĩna ũcio ũngĩ rĩ, njĩtĩkĩria nyambe ngũrenge oro hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Ann Ngigĩ wa Nyamũ, na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio na kana hihi maũndũ nĩ ngũrani na ũrĩa Nairobi gũkĩhana. Ann Ngigĩ, mwaro nĩ waku. Thengio muno Wambui wa Macharia o ũndũ ũmwe na Mũriũki wa Mũcoki. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya kũmũrĩka ũrĩa ũhũri wa biacara ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ atĩ nĩ njokanĩrĩirie kana nĩ ndĩraranĩria na ahũri biacara, na ĩmwe kwa ĩmwe tũrike ndereti-inĩ ĩno matwĩre hihi wonjoria kana ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũhana atĩa. Na tũkwambĩrĩria nawe ũtwĩre marĩtwa maku, no twĩre hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ, na ũkĩrora kana wĩ mũhũri wa biacara na biacara ikoretwo ikĩgariũra atĩa, na makĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha. Hama rĩtwa njĩtĩkaga Ireri wa Nyaga, ndĩ mwa biacara gũkũ Naivasha na ma local leader, na niĩ nĩ wĩra wa nĩ ndĩmaga waru which I supply to some hotels, na nĩ also nĩ nyendagia ngũkũ, na ona ũguo ndĩna tũburoti 1 2 3 current. No ngũkwĩra mĩaka ĩyo 3 ĩhĩtũkĩte, we have never seen such an economy. Ũrakora mũndũ biacara ona kũmũhingĩra wĩra wake, arakuonia gũtirĩ mathabu araruta kuma mweri, kuma tarĩki 1 nginya mũico wa mweri. Mũndũ ũcio wathiĩ warora sales iria endetie, tũkarigwo nginya nĩ atĩa mabiacara nĩ mahingirwo. Ũgakora rĩu angorwo ta school fees cia nginya cia cukuru andũ matirahota kũrĩha, which is causing a lot of problems in our country. Na tũrahoya mũgathe wa President Ruto nĩ augire biũ biũ, ũrarora mama mboga, mama mboga acio nĩo mararĩra. Angorwo nĩ thibitarĩ mathiĩ marauga SHA nĩ ĩraruta wĩra, no gũkũ gwitũ Naivasha ta rĩu juzi twacangĩra mwana araciarirwo premature. Mwana ũcio akerwo no mũhaka agũre iria. Tũracanga na haha tũragũrĩra mwana iria. Gũthiĩ thibitarĩ gũkũ ĩno ya gwĩkũ district, gũthiĩ kũu arerwo SHA ti active. Ĩrabidi ĩrarĩ sacco nene mũno. Njĩtagwo John Kinuthia kuma gĩkundi-inĩ kĩa Naivasha Gender Based Networking Cluster. Ithuĩ maũndũ maitũ nĩ kũhũrana na ũhoro wa mathĩna marĩa macemanagia na andũ mĩciĩ-inĩ, na njuge mathĩna mao hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ maya mothe mekĩka na gũkũ nja, macokaga magaitĩrĩrĩkĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, kana wona rĩngĩ andũ matuĩka affected meciria, maũndũ macio mathiaga makama affect nginya kwao mĩciĩ. Ũgakora kwĩna mbara nyingĩ mũno cia kĩmĩciĩ, ũgakora ciana nyingĩ nĩ iremirwo nĩ gũthiĩ cukuru, ũhoro wa rento, wakorwo nĩ rento gũtirĩ, matirĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra rĩngĩ nyũmba na maũndũ ta macio mothe. Rĩu ũgathiĩ ũgakora kwĩna mathĩna maingĩ mũno, makarehe mbara cia kĩmĩciĩ, gũkagĩa na ndigano, andũ makagĩa na nginya ona kũragana, angĩ nginya na kwĩyũraga, tondũ nĩ mara affectwo nginya kĩmeciria nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo me bũrũri-inĩ. Na nĩma andũ aitũ nĩ erutĩri biũ mawĩra na nĩ mendete mũno kũruta mawĩra, no wathiĩ ona biacara-inĩ ĩyo wageria gwetha kĩndũ kĩrĩa rĩngĩ ũkũinũka nakĩo gĩa gũtwarĩra ciana ciaku, ũgakora gũtirĩ kĩndũ wahota kũinũka nakĩo na kĩnini. Thengio mũno Wambui na Mũcoki. Acio no aikari amwe a Naivasha. Nĩ njũĩ nĩ mũrona thutha wakwa nĩ andũ aingĩ mũno megũkĩendaga kwaria, no kumana na ũrĩa mathaa magĩtũtindĩkĩte tũkũhota kuoya mawoni ma andũ acio erĩ tu, na kumanagia na haha ndĩmũcokerie mwaro nĩguo mũtwarithie na mbere ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũramũrĩka ũhoro wa wonjoria kana wonjoria ũrĩa ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. No kĩnyamũkĩra kuma gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho mũno. No na mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti, ndenda oho tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi, akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Peter Mwangi, mwaro nĩ waku. Thengio Wambui wa Macharia, ndakwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu, na gũkũ ndĩ nĩ thĩinĩ nĩ thoko ya irio cia mĩgũnda, na o ta ũrĩa ũrakĩona mĩhang'o nĩ mĩingĩ, ona gũtuĩka gũtikĩrĩ na andũ aingĩ o ta ũrĩa gũgĩkoragwo na mahinda mangĩ. Nĩ gũkorwo atĩ kũrĩ na moritũ maingĩ megiĩ matũmĩte biacara ikahotoma, na tũkĩrĩ haha na amwe a arĩa makoragwo makĩruta magĩka biacara ciao taũni mwena ũyũ, matwĩre hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na biacara ikoretwo ihana atĩa. Hingo nyite ũgeni tabarĩra nĩ uge waku, gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Hihi no wambie na marĩtwa ũrorete mwena ũyũ? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Moses Theuri, ndĩ mwonjoria gũkũ Nyahururu. Gũkũ wonjoria wĩ thĩ mũno, tondũ rĩu ũngĩona ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko, na gũtirĩ andũ onjoria arĩa makoragwo marĩ a kawaida, kinya agũri matirĩ na hinya ũcio wa kũgũra. Mbeca nĩ mathirĩte mũhuko, ona na furthermore thirikari ĩrauga andũ mena wonjoria wĩ nĩ mwega mũno thĩinĩ wa andũ arĩa mararuta biacara, atĩ wonjoria nĩ mwega, no gũtirĩ wonjoria wĩkuo kuma rũcinĩ. Rĩu bataire ngorwo ndĩ busy mũno, no gũtirĩ wonjoria wĩkuo. Hihi thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ andũ matarĩ mbia, matirĩ mbia mĩhuko-inĩ, kũrĩa meragwo nĩ magekĩrwo mbeca mĩhuko-inĩ, gũtirĩ mbeca ciĩkuo mĩhuko-inĩ, andũ matirĩ mbia, kinya customer gũtirĩ. Koguo nĩtũkuga arĩa marauga nĩ mbeca ciĩkuo moke in the ground, maigue ũrĩa andũ marauga kana kwĩna mbeca, na gũtirĩ mbeca thaa ici. Thengio mũno. Ngwenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya mwena ũyũ, hihi no kuhĩrĩria haha, hihi no twambĩrĩrie na marĩtwa na ũgĩtwĩre biacara ikoretwo ihana atĩa, na hihi gĩtũmi nĩkĩ gĩa ikorwo ihana ũguo ihana. Thengio. Njĩtagwo Samuel Wandeto, na nĩ chairman wa thoko ĩno, na ngĩrĩ o mũtongoria thĩinĩ wa Igwa Mĩtĩ Ward. Na nĩ thengio mũno Inooro, nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwoka gũtũria ũhoro wa biacara. Nĩ ma thengio nĩ concern yanyu biacara thĩinĩ wa thoko citũ. Mũngĩrora mĩaka ya tene ũrĩa yakoragwo thoko, thaa ici kila mũndũ akoragwo athũkũmĩte na akainũka, aingĩ ao makainũka magathiĩ cukuru nyingĩ. Thaa ici biacara nĩ yathũkire, nĩ tondũ ũrakora mũndũ areheirwo stock nĩ mũrĩmi kuma ira, na thaa ici ararĩkia kwendia, ingĩ cikahohera gũkũ to circulation ya mbeca nĩ yanyihire. Na tũreciria the national government, thirikari ĩno ĩkuo nĩ hinyĩrĩria andũ a kũigana, gũtirĩ mbeca cirakinyĩra andũ at county level, actually at ward level, na nĩkĩo circulation ya mbeca ĩ thĩ, na andũ mena mathĩna maingĩ mũno, ona makĩhũra biacara nĩ kwĩhinyĩrĩria marehinyĩrĩria. Na in fact harĩa tũkinyĩte thaa ici, thirikari yaga kuoya ikinya yaga kũrehe mbeca at county level, nĩ ma biacara nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ĩthũkĩte, and especially taũni ĩno itũ. Kĩrĩa gĩtũragia taũni ĩno itũ nĩ biacara ici cia thoko, na the other sector ĩteithagia taũni ĩno itũ nĩ matatu industry, na tũrĩ ahutie sectors icio igĩrĩ ciĩhutie, gũtirĩ biacara ĩngĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio muno nguhe tukinye hau ni undu wa mahinda o toguo waigua o ta uria ukiui muikari muti gitina niwe umenya kana niwe umenya kiria thambu iriaga na acio nio makoragwo mwena uyu na nio makiũĩ haria mahatĩrĩirio na haria makinyĩtio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Mwangi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũhe uge wa aikari acio a thoko ya Nyahururu. Na ngũka kũrĩ we Bwana Akumali, no igua mateta marĩa marĩ kuo na harĩ kaũndũ Bwana ST agweta ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo atĩ nĩ marateng'erio mũno nĩ maũndũ matiganĩte, kũrĩ na kanjũ, kũrĩ na marĩhi macio ma magoti, na no nyende hihi ũkorwo ũkĩarĩrĩria kaũndũ kau kegiĩ makĩria mũno taũni-inĩ ya Nairobi ũhoro wĩgiĩ ahũri biacara na andũ a kanjũ. Thank you. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa land rates thĩinĩ wa Nairobi cihũthagĩra nyamũ ĩtagwo valuation roll. Na valuation roll ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda iraihu na Bwana ST nĩ ũyũ ũguo tondũ anakorwo thĩinĩ wa department itũ ya revenue nĩ yarĩ ya 1982. No ũngĩrora mũgũnda 1982, value ya mũgũnda 1982 na mwaka wa 2025 nĩ tofauti ĩtiguo. Na imagine mĩaka ĩyo yothe valuation roll ndĩrĩ yarorwo, mĩgũnda ĩkwo value tondũ land rate ĩkoragwo ĩ percentage ya value ya mũgũnda. Na ĩyo ĩkoragwo wĩ watho thĩinĩ wa thĩ yothe. In fact Nairobi nĩ county, nĩ city ĩmwe thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa land ĩchanjaga land rates cia thĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũngĩ compare na cities ingĩ nginya thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa East Africa nĩyo ĩ land rates cia thĩ mũno. Na nĩkĩo rĩu nĩ tũcenjetie, he maũndũ macokete magacenjia. Kwa ihinda iraihu ta rĩu ũngĩrakorirwo na apartments, o apartment kũrarĩhagio value ya mũgũnda ũcio ĩkarĩhio ĩ value nĩyo land rate ya plot ĩyo. No ithuĩ nĩ tũĩ o apartment ĩ value yayo. Rĩu nĩ gũcenjetie na rĩu kwĩna nyamũ ĩretwo sectional title. Na kuma kwagĩa sectional title rĩu land rate nĩ ĩrachanjwo thĩinĩ per apartment. Na gĩtũmi gĩa gũchanjio ũguo nĩ tondũ also nĩ ũrona population no ĩrathiĩ ĩgĩkũraga. Koguo ũtungata ũrĩa mũingĩ ũrabatara kuma gwĩ county no ũrathiĩ ũgĩkũraga. Njĩraga andũ Nairobi mũthenya tũkoragwo twĩ andũ mirioni 8 no ũtukũ twĩ andũ mirioni 5. Rĩrĩa bũrũri ũratũgaĩra mbia ta county ũhũthagĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa census. Census ĩkagwo ũtukũ rĩrĩa population ya Nairobi ĩgwĩte. Rĩu rĩ koguo already we start from a disadvantage. Na ithuĩ twĩ service county, he mũndũ ũkire gũkũ Nairobi ũmũthĩ kwendia marigũ na umire Kiambu, aumire Kiambu, ũngĩ aumire o Nyĩrĩ, ũngĩ Mandera. Andũ acio no hwainĩ matigũkorwo gũkũ no mũthenya rĩ nĩ mekũbataraga ũtungata kuma kwĩ Nairobi, kwĩ Nairobi. No ithuĩ rĩ rĩrĩa tũragaĩrwo kĩgĩna rĩ andũ aya matiraririka, gũtirĩ mũndũ ũririkana andũ aya mirioni 3 maroka o rũcinĩ. Koguo magakorwo magĩ suppress service citũ na gũtũma rĩmwe ikahotoma. Ĩ tondũ rĩu rĩ ũkũbangĩire andũ nĩguo ithuĩ tũkĩbanga rĩu nĩ tũkĩbangagĩra andũ a mirioni 8 no resources iria tũramũkĩra rĩ nĩ cia andũ mirioni 5. Koguo ĩyo ĩgakorwo ĩ challenge nene mũno thĩinĩ wa ũtungata witũ rĩmwe. Na nĩkĩo rĩmwe nĩ ũrona na ithuĩ nĩ tũrageria mũno na Governor Sakaja akoretwo akiuga tũtikagerie kuongerera igoti. I remember hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ chief officer wa markets and trade nĩ ndageretie gũ propose tuongerere igoti hanini nĩguo tũ improve ũtungata witũ. No nĩ aregire na akiuga tũtingĩhota tondũ already mwananchi nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na ũhinyĩrĩrĩku wa mwananchi ndũnambia thaa ici. We must also be kind to each other. Ũngĩrora nginya tũgĩthiĩ gĩthurano 2022 kĩndũ kĩmwe kĩarĩ very hot potato yarĩ ũhoro wa wonjoria na igoti na thogora. So koguo ti kĩndũ gĩoka oro rĩu, no there have been nĩ gũkoretwo na mĩkĩro ĩkinyanĩirwo ĩrĩa ĩngĩteithia kũ improve situation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ihinda-inĩ rĩrĩ. Na njuge atĩ no nginya tũkorwo na mwĩhoko na tũtingĩte mwĩhoko, na nĩkĩo o rũcinĩ no nginya tũgokĩra tũkageria kũheana ũtungata. Mũhũri wa biacara ageka akanyita mwaro mwena wake na ithuĩ mwena witũ ta thirikari, nĩguo ithuothe Tũgakorwo tũgĩthiĩ rũgendo rũmwe rwa kũ improve maica maitũ na maica ma andũ a Nairobi. Na ona ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa maria kuma kũrĩa Naivasha na kũrĩa gwitũ Nyahururu, issue iria mara raise nĩ atĩ andũ matirĩ na disposable income. Ĩyo nĩyo the biggest issue. Koguo rĩu nĩ ũtonga, nĩ ũrĩa tũngĩkoria ũtonga witũ ta a Kenya nĩguo tũ improve value addition. Nĩ njĩra ĩmwe kũrĩa gwitũ Nyahururu andũ marĩma waru, cionwo ũrĩa citangĩrehwo marigiti ciothe ciĩ waru. Mũndũ ona angĩrehe chips ci njũe no one thogora mwegega gũkũ Nairobi tondũ andũ mararĩa chips. Ũguo noguo tũngĩhota kũ improve economy ĩno nĩguo andũ makorwo na mbia nyingaingĩ. Aha. Bwana Njoroge, kũrĩ kaũndũ kagwetwo kegiĩ value, kana andũ nĩ makoragwo makĩona value ya igoti rĩrĩa makorwo makĩruta. Ũhoro ũyũ wa value ya igoti no nyende gũtũtwara thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo County Governments Act. Section 120 nĩ yaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo tariffs and pricing policy, kuga atĩ thirikari ya county ĩtanauga magoti mayo megũkorwo maigana atĩa, yambe ĩrore o service ĩrĩa ĩheaga mwananchi ĩkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa mbia cigana. Thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ tũkoretwo twĩna ũhoro ũcio wa gũthondeka tariffs and pricing policy, na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũretire mainjinia maitũ ma mabara, tũreta andũ arĩa marogotaga takataka, na tũreta andũ arĩa matũroragĩra thoko na acio angĩ othe, arĩa makoragwo makĩheana huduma ici, twarora tũgakora kĩndũ ta parking, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩhia ciringi 300, kũ maintain parking ĩyo ĩmwe ĩratũ cost kĩndũ ciringi 569. No tũgoka tũkarĩrĩra mũrĩmi na mũndũ ũrĩa ũroka gũpaki Nairobi, tukauga ona Rome ndĩagĩakirwo na mũthenya ũmwe. Tũgwaka haha ha 300 ũmũthĩ na tũthiĩ na mbere na kĩ na waki ũcio. Koguo nĩ tũrageria hingo ciothe gũtigĩrĩra atĩ service ĩrĩa tũraheana nĩ ĩramatch na igoti. Ona kaingĩ, ona thaa ici o ũguo kũhuana, kaingĩ nĩ atĩ tũrakorwo tũkĩhũthĩrwo na mbia nyingaingĩ thĩinĩ wa kũheana services. Na o ta ũrĩa county secretary auga, Nairobi nĩ county ya services. O ũrĩa auga atĩ o mũthenya o mũthenya tũrakorwo tũgĩkĩtĩra andũ mirioni 8. Mbia citũ tũrutaga thĩinĩ wa magoti mau ma county nĩmo own source revenue, na mbia iria tũheagwo nĩ national government. Na hĩndĩ ĩno national government iratũhe mbia ici, hena consideration nyingĩ mũno ĩtakoretwo ĩgĩka atĩ ĩno nĩ capital city. Nĩ yũkagwo to andũ a gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, nokuo twĩna the biggest international airport, atĩ nĩkuo andũ othe maracuka thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa East Africa. Koguo harĩ ona maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo ona national government ĩgĩũka kũingĩrĩra na kũhe na tũteithie kũheana services icio. No o harĩa twahota thĩinĩ wa county, ona tuonete atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩrĩhia services maita merĩ, nĩ tũrageria gũgathiĩ na tukomĩrĩria ona ithuĩ twĩna mũrĩmi na mwonjoria mũnini nĩguo tũhote gũtiritha thabarĩ ĩno hamwe. Koguo nĩ tũrageria gũtigĩrĩra atĩ services citũ nĩ ciramatch hingo ciothe. Na ona ta rĩu ona Nyambura no akwĩre, waikũrũka mĩena ĩyo, nĩ tũrageria gũtigĩrĩra andũ arĩa maroka kũgũra mena walkways njega na cabros thĩinĩ wa mĩena ĩyo ya Nyamakima. Na ngwĩciria wathiĩ Moi Avenue na kũrĩa kũngĩ nĩwonete nginya ona street lights iria tũkĩte gwĩkĩra na cabros nĩguo tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ũroka nĩ tũramũhe handũ hathaka ekuona na ekwenda ona gũka kũgũrĩra. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire gũkũ thĩinĩ wa studio cia Inoro TV kwa ihinda rĩrĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na ndereti makĩria na ageni aitũ. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nä twacokereria na rä u tå thiä na mbere na ndereti itå no mbere ndaya twambe tå thiä kå rä a kaunti-inä ya Kajiado tåkorwo tå kä nyitanä ra na mwandĩki witũ wa mohoro Wacuka wa Kĩarie agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Wacuka, tũhe uge ũcio. Nyamũkĩra mũno taũni-inĩ ya Ngong'u nakuo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngũkorwo ngĩnyitanĩra na onjoria gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Ngong'u na nĩmegũtũtarĩria wonjoria ũkoretwo ũkĩmatwarithia atĩa. Ũkũnyanjĩrĩra na rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre hihi rĩ wonjoria ũkoretwo ũgĩgũtwarithia atĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kĩnuthia, nĩ niĩ Ngong'u Market spokesperson na gũkũ gwitũ Ngong'u nĩ tũkoretwo na moritũ mũno ma wonjoria nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka nĩ tondũ wa thitima kwa ihinda inene na nĩ tũgeragia njĩra ciothe iria tũngĩhota gũikara wega na nĩ tũremetwo. Tuge thirikari nĩ ĩremetwo biũ nĩ kũrehe solution ya thitima na ũndũ ũcio ũgacangĩrĩra gũkorwo gũtarĩ na biacara onake nĩ tondũ wa nduma, tondũ handũ hothe hena nduma haga security na andũ othe magakorwo magĩtigĩra gũka kũingĩra gũkũ na twarora tũkona thirikari maũndũ marĩa ona ĩrenda gwĩka ti ma bata mũno gũkĩra thitima. Tarĩu rũcinĩ hena andũ maroka kũhingithio wĩra wao aya makoragwo haha gate-inĩ na handũ ha thirikari yambe ĩtũhe solution ya ũrĩa thitima cingĩũka nĩgetha wonjoria wage maramba gũka gũtwataki na kũrũa na ithuĩ. Ũkoretwo wĩ mũru mũno thĩinĩ wa kahinda gaka ona tũngĩgeria kwendia kĩrĩa tũrendia hwainĩ ũrainũka ũtarĩ na kĩndũ ũgakorwo nĩ wathũkũma wendia ciringi ta 50 ũguo nĩ wendia chai tondũ niĩ nyendagia nguo cia mũtumba gũkũ thĩinĩ ndũngĩingĩra nĩ nduma na rĩrĩa customer irambata stairs-inĩ itingĩhota mũtũrĩre ũgakorwo ũrĩ mũritũ mũno rĩu tũkũgeretie kuma haha nja nĩho tũkwendagĩria no twaingatwo ithuothe twĩrwo tũcoke thoko ithuothe no mũtũrĩre nĩ mũritũ ũgakora hwainĩ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa ũkahingĩrwo nyũmba na mũtũrĩre ũgakorwo ũrĩ mũritũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja na njendagia thoko ĩno ya Ngong'u Na wonjoria thaa ici tũkoretwo tũkĩgera moritũ thaa ici gũkorwo indo cikĩgĩa na bei o mahinda o mahinda. Cikoretwo cikĩhaica bei kũringithania ta thaa ici ũguo tũragũraga waru tuge na ikũnia yaumaga 3,300, thaa ici ĩ 4,200. Indo ta nyanya ũguo cigakorwo ciongereirwo bei, ona ũritũ wa gũkorwo na thitima ta thaa ici ũguo tũkoretwo twĩ nduma-inĩ, koguo wonjoria witũ ũgakorwo wĩ thĩ mũno. Hihi rĩ tũrona andũ aingĩ mahũgũkĩire kwendia indo ciao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũritũ wanyu harĩ kwendia indo cia thoko nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũrĩkũ? Ũritũ witũ ta thaa ici nĩ thitima, ta thaa ici ũtarĩ na thitima, thaa ici ona ndũngĩhota kuoya kĩndũ gĩaku wĩkĩre harĩa kĩrĩa-inĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tondũ gũtirĩ na thitima ta thaa ici. Koguo ũritũ witũ mũno nĩ twambe tũcugurikĩrwo thitima-inĩ. Kwa thaa ici wonjoria ti mwega, kwanza sekta itũ ya mabuku ĩ, rĩu nĩ maragĩikara magĩcenjagio, rĩu no wetereire macenjio ũgagĩcenjania namo tondũ matira ndũngĩmacokia wĩra-inĩ kũrĩa ũragũrĩte. Ũcio nĩguo uge wa ahũri biacara kuma gũkũ taũni-inĩ ya Ngong'u, na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, gũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Kajiado. No ta kũrĩa kũngĩ maũndũ maroka o mahanaine, onjoria magĩteta ũrĩa gũtarĩ na mbeca, ũrĩa gũtarĩ kana rĩera rĩa wonjoria rĩthiĩte na mbere na kũhotoma. Bwana Kumali, ndĩrenda tũke kũrĩ we. Nĩ twaigua gũkĩrwo maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti-inĩ ya Nairobi tondũ na wakorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mũhotete gwĩka, no nĩ gũkoretwo na kaũndũ kana mũbango mũkoretwo naguo wa kweheria hawkers taũni-inĩ ya Nairobi, na ũmwe wa maũndũ marĩa matetaga nĩ atĩ moete ikinya rĩrĩ makĩria mũno mahinda marĩa gũkoretwo kana rĩrĩa maragerera moritũ maingĩ tukiuga kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete maciaro na onjoria nĩ maroneka hihi ta kũrĩa mathire macenjeirio rĩera na maũndũ makĩagĩrĩra. Hinya mũno kũnina hawking completely thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi, nĩ tondũ hawkers ũndũ wa mbere makoragwo magĩetha handũ hena ũingĩ wa andũ na andũ mena capacity ya gũkorwo makĩhũthĩra mbeca, na koguo ũngĩrora thĩinĩ wa taũni nyingĩ cia Kenya, Nairobi nĩyo ĩna capacity ĩrĩa nene mũno ya kũhũthĩra mbeca na ũingĩ ũrĩa mũnene mũno wa andũ. Koguo hihi tũtingĩhota kũnina hawkers biũ, no kĩĩranĩro gitũ kũrĩ andũ a Nairobi nĩ atĩ hawkers nĩ wĩra ũngĩrutwo na ũrutwo na njĩra ĩna mũtaratara. Koguo tũtingĩkorwo tũkĩhũk kũndũ guothe, tũtingĩthondeka Nairobi itũ o street nĩ handũ ha kũhũrĩra biacara, na nĩkĩo wonete nĩtũkoretwo kũrĩa guothe tũrathiĩ tũgĩkĩra kambro na tũgĩcenjagia, nĩtũramera gũkũ rĩ rĩu rekei andũ a Nairobi makorwo makĩhota gũtembea, tondũ naguo wega wa mũciĩ mũnene ũkoragwo ũrĩ ability ya andũ gũkorwo magĩtembea nĩguo mahote gũthiĩ kũgũra indo wakorwo nĩ matuka-inĩ macio mena kũu kĩanda, tondũ rĩrĩa tũrakorwo na hawkers kũndũ guothe rĩ, na Nyambura no a confirm nginya agũri matirendaga gũthiĩ taũni. He andũ aingĩ mũno matigĩte gũkaga taũni nĩ ũndũ wa andũ acio megwĩtwo hawkers, na ti andũ tũngĩmaingata tondũ nĩ brothers na sisters citũ na mararuta wĩra ũcio tondũ kwĩna ũkunderu wa mawĩra, koguo no kũgeria marageria gwetha ũboco wa o mũthenya. Mũbango ũyũ witũ wa kũmacokia thĩinĩ wa back streets nĩ ũkoretwo na matunda, nĩ tondũ rĩu nĩ moĩkaine harĩa marutagĩra wĩra. Also gũkorwo kwao thĩinĩ wa back streets nĩ kũhotete gũkorwo gũgĩteithia, tondũ na ithuĩ nĩ tũ-improvĩte back streets icio, na no tũrathiĩ na mbere gũci-improve iria tũtarĩkĩtie. Nĩ tũrekĩra matawa na tũgekĩra paving. Ũguo nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo rĩ, ona security thĩinĩ wa back streets icio nĩ ĩrathiĩ ĩkĩ-improvaga, na koguo rĩu no ũhote gũthiĩ kũndũ kũingĩ Nairobi andũ matarahotaga gũthiĩ mbere ĩyo. Number 2, ithuĩ ta county, ũngĩthoma thĩinĩ wa County Act ya 2012, yugĩte county nĩ ĩrĩteithagia ahũri a biacara anini gũkorwo na areas iria mangĩhota kũhũrĩra biacara, na nĩkĩo county ya Nairobi nĩ investĩte mbia nyingĩ mũno thĩinĩ wa mawaki ma thoko njerũ. Rĩu nĩ tũraka thoko kũrĩa gũgwĩtwo Mũtũ-inĩ, nĩ tũraka kũrĩa Karen, nĩguo ta rĩu Karen market yarĩka, ahũri aya a biacara othe ũrona roundabout ya harĩa Karen othe mekũingĩra thĩinĩ wa thoko ĩyo Mone handũ hega mangĩrutĩra biacara, tũnyihie mĩtino ya bara na maũndũ ta macio. No nĩ kũingĩ tuonete itekũiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ tondũ rĩmwe rĩmwe rĩrĩa thoko ici irakwo, rĩmwe nĩ gũkorwo kwagĩte public participation, na rĩrĩa warehe mũingĩ gũkorwo me part yaku, nĩ irathiĩ ikĩiyũkagio. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa mũtũ-inĩ, metereire mũno thoko yao ĩrĩke maike atĩa, maingĩre. Ũngĩthiĩ kũrĩa Jujo, kũrĩa Embakasi East, nĩ tũraka thoko ĩngĩ, nao acio metereire gwĩka atĩa, kũingĩra. Ũngĩthiĩ kũrĩa Maji Mazuri, kũrĩa Mwiki, Clay City, nakuo andũ acio me tayari kũingĩra thoko ĩyo yarĩka, na nĩ thoko iria irathiĩ na mbere gwakwo. He thoko ĩ harĩa Kahawa West. Kahawa West already hena thoko ĩngĩ existing, no nĩ tũraka ĩngĩ next to them, tondũ ũngĩthiĩ hau Kahawa West, thĩinĩ wa store ĩmwe ũrakora andũ atatũ ana thĩinĩ wa biacara ĩyo ĩmwe, tondũ wa store ĩmwe, tondũ andũ nĩ marenda space ya gwĩka atĩa, ya kũhũrĩra biacara. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ na spaces njerũ cikĩongererekaga, nĩ tũrahoya also andũ aya informal mahote kũingĩra thoko ici, mahote gũtradera kuo. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe nĩ twaproposaga atĩ ũngĩrora thoko ya Marigiti, for example, he capacity yayo, no ũngĩthiĩ hau ũmũthĩ ũyũ nĩ overwhelmed, na nĩkĩo gwakĩtwo thoko ĩrĩa ya Ngũ Road. Nĩkĩo twendaga ngari ciaihũra ĩno, ngari iria cigũcoka ciũke kuma hau cithiĩ thoko ĩyo ĩngĩ, tondũ nayo kuona mwena ũcio wa Eastland nĩ thoko nene mũno ya andũ mabocagwo gũka o Marigiti kũgĩra indo, na korwo no macioere hau Kangundo Road rĩ, nĩ hakuhĩ nao. Of course, nĩ ũndũ wa politicization, mũbango ũcio ndwakinyanĩirie ũrĩa twendaga, na gũkĩhana ta twagĩa ngucanio, koguo tũgĩ step back aside hanini, but nĩ tũkoretwo tũkĩ engage ahũri a biacara a kũrĩa Marigiti na kũmonia the reason to move there. Na no confirm ngari cigana ũna rĩu nĩ ithiaga kũrĩa gwĩtagwo Kangundo Road na ikahota kwenderia kuo. Nĩ he thoko tũraka haha Kangemi. Thoko ĩyo ya Kangemi yarĩka, andũ acio othe ũrona bara nĩ megũkorwo na handũ hega mangĩrutĩra wĩra. Koguo it's work in progress, na nĩkĩo njugire igoti no rĩkorwo nĩ inini tondũ mbia itiganaga, no rĩu rĩho nĩ tũrageria ũrĩa wothe tũngĩrĩhũthĩra nĩguo mũhũri wa biacara wa Nairobi akorwo na handũ hega angĩhũrĩra biacara yake, tondũ ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki witũ ta county. Harĩ mũndũ woria kĩũria igũrũ rĩgiĩ Gĩkomba, no nĩ ngũkorwo ngĩcoka harĩ we thutha wa ndagĩka nini tu. Ndenda njũke kũrĩ we Njoroge, ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ nĩ kwĩrĩga mĩrũrũngano gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi, na tũkĩona biacara nyingĩ mũno ciahutio, na gũgĩtuĩka na nĩ ndirikanaga nĩ gwatuĩkire ona andũ acio nĩ megũkorwo makĩheo ihinda mbere ya mambĩrĩirie gũkorwo makĩrĩha magoti na kĩ na maũndũ marĩa mothe mabataire. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kana kwa ihinda rĩrĩ tũkinyĩirie ha, na biacara ici nĩ ciahotire kwĩrũgamia rĩngĩ? Biacara nyingĩ o thutha wa mĩrũrũngano nĩ cihotete gũcoka. Wega wa Nairobi, kũringana na ũingĩ wa andũ, mũndũ wothe nĩ ageragia o harĩa angĩhota gũtigĩrĩra nĩ acokia biacara yake. No mũndũ ũrĩa wothe ũtahotete gũkorwo agĩcokia biacara yake, thĩinĩ wa Nairobi nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo customer service center, na hau nĩho andũ mokaga na mũndũ akauga nĩ aragatĩte marũa kwa ihinda rĩigana ũna na ndahotete gũkorwo agĩcoka ũndũ wa itũmi ciganaine. Na ũndũ wa ũguo agoka akaheo mweke ũcio wa gũkorwo atĩ nginya acokie biacara, hakĩrĩ ona makinya marĩa agĩrĩire gũkorwo agĩkinya aingĩra thĩinĩ wa customer service ĩyo, nĩguo atigĩrĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ tũrahinyĩrĩria, na andũ nĩ maheirwo kĩrĩko gĩa atĩ matigũka gũthumbũrwo nginya mahote kwĩhanda rĩngĩ. No ũndũ wa ma nĩ atĩ na nĩkĩo twĩragwo Kenyans nĩ andũ resilient mũno, ũndũ ona thutha wa ũguo nĩ wonaga harĩ ona thutha wa thikũ ta ĩmwe igĩrĩ thutha wa mĩrũrũngano, nona taũni no yoka na yacoka na yaihũra. Nĩyo nĩyo dynamics cia bũrũri witũ, na nĩkĩo Akenya makoragwo makĩrwo thĩinĩ wa ona thĩ ng'ima makoragwo marĩ andũ amwe Tũtikuaga erutĩri wĩra ngoro. Mũno na matikuaga ngoro, na nĩ nyendaga gũikara ngĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Aha. Nyambura, nĩ ũrauga mawĩra kana wonjoria nĩ ũthiĩte thĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ. Wĩ ta Nyambura, ũngĩenda kuona rũni rĩ, waringithania na ũrĩa maũndũ mahana rĩ, hena ũritũ kana nĩ raithi mũno kuona rũni? Rũni nĩ ti raithi kuona rũni, tondũ ngwĩciria bengi onacio nĩ monete ũrĩa biacara ciĩ thĩ, na makona ũndũ ũrĩa marahũma. Na maka default. So nĩguo nao kwĩrigĩrĩria, tondũ no nginya makĩrigĩrĩrie kĩrĩa mareka, rĩngĩ nĩ marekĩra measures tũtangĩhota ona ithuĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũrakora ũkona rĩngĩ collateral na still onawe Wambui, ndigwĩciria mũhũri biacara thaa ici no ũthiĩ kũ risk kuoya rũni, tondũ ona ndiũĩ ũngĩrĩha na kĩ, tondũ ona marĩa twĩ namo nĩ mararema kũrĩhĩka. Koguo bengi rĩngĩ nĩ wonaga, ona nĩ nyonaga officers ao rĩngĩ kũu makĩũrũra, rĩngĩ makĩplead na andũ kana maka restructure payment terms, eh. No nĩ kũritũhĩte, nĩ kũritũhĩte kuona rũni, ti ta ũrĩa kwarĩ mbere. He hĩndĩ nginya wonaga magĩũka matuka-inĩ gũtũthaitha tuoe rũni, no thaa ici nĩ macokete thĩ mũno. Na kĩrĩa njũĩ mũno mũno, andũ nĩ mara default. That one I'm sure, tondũ nĩ makoretwo magĩũka, nĩ nyonete officer. In fact, last week he mũndũ twarĩ nake wa bengi ĩmwe na agĩtwĩra ũrĩa kũritũhĩte, ona ima kũu area kũgeria kwaria na andũ, na sometimes onake ararigwo ũrĩa kwĩra andũ, tondũ wona wathiĩ Wambui, ndĩrakwĩra ona thaa ici ũngĩikũrũka Nyamakima ũthiĩ tu ũrũre andũ a nindi kũria kana kwĩna biacara, environment ĩyo nyene nĩ ĩgũkwĩra. Wambui nĩ ũrathiĩ ũgaikara nginya ũkaima nja, ũkarigwo kana nĩ thimũ yaku ĩtararuta wĩra kana nĩ kĩ gũthire. Ũgacoka waima, nĩ nyumaga rĩngĩ hakwa ngambata ũguo nginya ciikarume, ũgakora andũ maikarĩte me social media no gũchat marachat, marigĩtwo nĩ atĩa megwĩka. Wambui, thito itũgomeire na nĩguo ngwĩyaragia haha hĩndĩ ĩyo tuma tũbĩa ngamera I wish no matũ no ma rĩngĩ no to have a meeting with them, meciria ũrĩa mangĩtũteithia, tondũ okorwo gwĩ kĩndũ nginya gĩtũikaragĩra nĩ mathito, tondũ thaa ici Wambui wĩna thito na indo itirathiĩ. Nĩ warehire mũrigo no mũrigo ũkomete thito, no nĩ mara expect ũrĩhĩre thito. Ona ndĩciragia rĩmwe mangĩ reconsider magũithagũithie tu hanini, nĩ twĩ no nginya matũrĩhie na tũtirĩ na thĩna ũguo, na andũ nĩ makorwo me willing kũrĩha. It's only that nĩ kũritũhĩte mũno. Rĩngĩ nĩguo ngwaragia nao ngamera atĩ kamũtangĩciria onokorwo nĩ mũgũtũikũrũkĩria hanini nĩguo thito ici rĩ, ona mĩrigo yakoma rĩ, ũtige kũhinyĩrĩrĩka, tondũ Wambui hatirĩ bata wa tũtinde tũgĩteng'erania nao. Ndamona mokĩte ngora tondũ ndirĩhĩte thito, kaba mũnjĩtie kĩndũ rĩngĩ ngũ afford kũrĩha na mũkamenyaga nĩ mũgũkĩona. That will even boost onao mĩoere yao ya mbeca. No rĩrĩ, Nyambura, nĩ ũkoraga toguo bwana Njoroge auga tũrĩ a Kenya haha hanini rĩ nĩ ha, tondũ rĩngĩ mũgũikũrũkĩrio na 5,000, kũrĩ na angĩ ũngĩ ũgũka uge atĩrĩrĩ, hĩ mangĩraikũrũkirie na 10, haha hanini rĩ nĩ ha? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, korwo no matuĩte thutha wa hema twaranĩrie nao. Wambui, Nyamakĩma, andũ a Nyamakĩma matikorwo maregete kũrĩha magoti, ona ndindama ona o haha no makwĩre tũtirĩ athumbũri atĩ nĩ kũrega tũrega kũrĩha magoti. Tũtikoragwo na thĩna na kũrĩha. Kĩrĩa gĩkoragwo ho nĩ kũritũha kũritũhĩte, and especially thaa ici waigua ngĩkwĩra ũhoro wa thito. Niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ maikarĩirwo nĩ thito mũno. Wambui, kwĩ mũndũ wĩ thito Nyamakĩma, thito ithatũ kana inya, na nĩ ũraremwo nĩ ũrendwo ũrĩhe na indo ikomete mwaka mũgima. Mbeca cia kũrĩha ikuma kũ? Thogora wa thito nĩ ũndũ ũmwe na wa nduka? Nĩ gũkũringana, kwĩ imwe nĩ maconsider, kwĩ imwe rĩngĩ itakoragwo ikĩrĩhio ũndũ ũmwe, kũringanaga ngwĩciria na harĩa thito ĩrĩ, tondũ angĩkorwo nĩ ya mbere nĩ marĩhagia nĩ ĩkoragwo igũrũ, no iria rĩngĩ ci igũrũ nĩ ikoragwo i a bit cheaper. But kĩrĩa ndĩrageria kũma request, no matuĩte twaranĩrie tumenye atĩrĩrĩ, tũngĩikũrũka nginya ha, tondũ nĩ ithuĩ nĩ tũramenya no nginya marogote magoti mao. Magoti. Tũtirĩ na thĩna, no mangĩtĩkĩra no tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩguo na ithuĩ mũhote gũtũteithĩrĩria, mũhote tarĩ gũtũ support, mũratũ support rĩ, biacara citũ tũtige kũhinga rĩ. Thito ĩno Wambui ndarehire indo igĩkoma mĩeri 6 rĩ, na no ndĩra expect ndĩhe rĩ, na no ndĩra expect ndĩhe license, na no ndĩra expect ndĩhe nginya andũ arĩa ndĩ nao a wĩra-inĩ, nĩ ngũhota kweri? Kaĩ tũtangĩcemania handũ gatagatĩ nĩguo tũrĩranĩre, nĩguo maũndũ magĩũka kwagĩra rĩ, Nyambura ndakanagĩkorwo mũciĩ. Yes. Bwana ST, harĩ kaũndũ Nyambura agweta kegiĩ marũni na auga hakinyĩte handũ ũkarigwo ona ũroya na rũrĩa rũngĩona nĩ waremirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha. Ũndũ ũyũ rĩ ũratiga ona ũtonga wa bũrũri ha? Ĩ nĩ ngatho. Nĩguo ũguo Nyambura gweta nĩ ũhoro wa ma, tondũ ũngĩrora kĩrĩa financial statements iria bengi ira publishaga cia mĩeri 6 ya 2025, nĩ atĩ percentage ya non performing loans, it is at the historical level ya 17.4, na bengi ikoragwo ikombanĩirie kĩndũ 5 trillion. Koguo ĩyo nĩ percentage nene mũno ya marũni marĩa matararĩhwo. Na andũ mararemwo nĩ kũrĩha marũni nĩkĩ? Nĩ tondũ ũgĩthiĩ gũkomba rũni, nĩ tuge kwa mũbano, sales ciaku rĩ, warĩ wakoragwo na turnover ya 100,000 oro mũthenya. Tondũ bengi ĩgĩkombanĩra ĩroraga turnover yaku ĩhana atĩa, na of course nĩ ĩgagĩtara profit margin. No rĩu rĩ, nĩ tuge rũni rũu wahetwo 2023, hĩndĩ ĩyo wakoragwo na turnover ya 100,000 per day, na nayo nĩ common inyama kĩma na gĩkomba. Actually, that figure is even very low. No rĩu tondũ agũri nĩ manyihĩte rĩ, turnover yaku nĩ 20,000, na rũni rũrĩhagwo na cash flow. Koguo rĩ, na mũndũ ũyũ mabatara make ma mũtũrĩre rĩ, maticenjetie. No mũhaka ũrĩhe rent, mwana e thukuru, hena medical bills na kĩ. No turnover ya biacara yaku nĩ yauma 100,000 to 20,000, koguo automatic default. Rĩu koguo andũ mara default tondũ sales nĩ ithiĩte thĩ, cash flow ciao nĩ inyihĩte, na nĩguo andũ mareyũria mbeca ciha. Mbeca cihatĩte na thirikari nene na thirikari nyinyi. Nĩ tũronire thirikari ya Nairobi County nĩwe ĩtongoretie county government na pending bills. Na rĩrĩa thirikari ĩgũrĩte indo, na no igua thirikari ĩgũraga indo, thirikari ndĩyendagĩria indo. Thirikari ĩgũraga indo kuma Kenyans, Nyambura na Wainaina na Njoroge na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, we wathire ũgĩkomba mbeca ũgĩ supply waru na sukuma wiki na gĩtũngũrũ Pumwani Hospital, wendetie indo cia mirioni 5, woete rũni bengi na county government ĩkarega gũkũrĩha. Rĩu koguo rĩ, we ũrĩa ũragũragĩra mũndũ wa Kĩnangobu waru nĩgetha ũcapurae waru Pumwani Hospital makũnia 5 oro wiki rĩ, na gĩtũngũrũ kiro 100 rĩngĩ after every 3 days, ũgathiĩ ũkaremererwo. Rĩu koguo thirikari ya kaunti gũkorwo ĩtarĩhĩte mũndũ ũrĩa ũcapuraĩte indo Pumwani Hospital rĩ, ĩkagĩa na ripple effect nginya mũrĩmi wĩ Kĩnangobu, mũndũ wĩ Kajiado, ũrĩa wendagia itũngũrũ. Ithe matirauga gũtirĩ na mbeca. Kũrĩ thibitarĩ ingĩ andũ mena special diet, kũrĩ thamaki ciumire Naivasha, andũ a Naivasha ithe matitetire na matirarĩhwo. Koguo mwene mathĩna maya mothe no nĩ county government, tondũ county government ndĩrĩhĩte. Nĩ tũronire county ya Nairobi nĩyo notorious, kĩrĩa development budget yao nĩyo the lowest. Na nĩ tũĩ national government na county government, they are the largest spenders in an economy. Thĩinĩ wa thĩ, thirikari nĩcio ikoragwo ci the largest spenders a goods and services ũngĩrora budget. Rĩu koguo rĩrĩa thirikari ya yoya magoti rĩ, icoke ĩtuĩke thirikari nĩ yarega kũrĩha andũ tondũ mbeca nĩ ciorĩra corruption-inĩ rĩ, na national government budget ĩrĩa yathomirwo ya 4.2 trillion 1 ĩrathiĩ kũrĩha magoti, marũni. Na mbeca ici rĩ, marũni maya more than 52% maũĩtwo foreigners. Koguo mbeca icio tũrarengwo magoti, mbeca icio igathiĩ na nja. Koguo mathĩna maitũ marauma hau. Koguo nĩ ndaheana example very simple, andũ meko understand nĩkĩ kwĩna thĩna. Ndaheana example ya Pumwani Hospital, na maũndũ macio mara replicate kũndũ guothe. Kwa mũbano nĩ To tuona Nairobi tu. Ĩĩ, ithuĩ tũtiona association ya private hospitals, rural and urban hospitals, RUPA, matiga kũheana services tondũ matirĩhĩtwo. Thibitarĩ rĩ, ĩkoragwo ũkĩrani a normal hospital, ĩna nginya inpatients rĩ, ĩkoragwo ĩkĩgũra indo nyingĩ mũno tondũ thibitarĩ ĩkomagwo nĩ ĩrĩagwo, ĩna ndawa na kĩ. Na nĩ gwatuĩka SHA ndĩrĩhĩte andũ acio, thibitarĩ nayo ĩkaremwo nĩ kũrĩha pharmacist, ĩkaremwo nĩ kũrĩha nginya andũ arĩa maimportaga drugs. Tũthiĩ example ĩngĩ. Thirikari nĩ ĩcereirwo nĩ kũrĩha capitation, ĩkanyihia capitation na ĩgacererwo nĩ kũrĩha nyamũ ĩyo rĩ. Nĩ tũthiĩ mũndũ ũrĩa waririe wa Nyahururu. Hau Nyahururu taũni rĩ, nĩ harĩ Nyahururu High School na nĩ harĩ Ndururumo na Nduruma High School. Andũ acio, tondũ thukuru icio nĩ boarding schools, nĩ irĩagwo rĩ, magũrĩte waru kuma Shamata, makagũra mbembe kuma Igwa Mĩtĩ, makagũra mboco kuma Thũbiri na kĩ na kĩ, na tondũ thirikari nĩ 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 kũrĩha capitation rĩ, thukuru icio itirĩ suppliers, na suppliers acio rĩ nĩ arĩmi na andũ me Nyahururu, mararuta mawĩra macio. Koguo ripple effect ĩno rĩ, thirikari ĩgũthĩte Kenyans ha ĩgatũgũta na igoti, mbeca icio igacoka ndũramenya kũrĩa kũrĩa irathiĩ. Irathiĩ. Ũgacoka thirikari pending bills nĩ more than half a trillion, nĩ bilioni 500 cia county na national government. Koguo icio nĩ mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo ci in the economy, ci improve circulation. Tondũ reke ngwĩre wa mbũi, economic growth kana ũkũria wa economy umanaga na andũ magĩspendi mbeca. Koguo when Kenyans have no money to spend, biashara, they have no, they, sales go down. When sales go down, people default in their loans. When they default in their loans, bengi ĩkarepossess indo ciao. Na niĩ tondũ ndĩ that space, ona indo icio cia repossesswo nĩ bengi, gũtirĩ na andũ a gũcigũra. Gũcigũra. Koguo tũgĩthiũrũrĩ-inĩ rĩu. Koguo ũrĩa twerirwo bottom up, kũrĩa mbeca bottom, there is no money at the bottom. No gũkũ igũrũ nĩ tũrerwo, oh, GDP is good, the exchange rate is good, the foreign reserves, the diaspora remittances is the highest. Nonsense. Where is that money? Tũgĩcokereria, bwana Kumali, nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra kana nĩ ũretĩkanĩria nake, tondũ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ na njĩra nene mũno, kana kai mbeca cithiĩte kũ. No nĩ thutha wa gũikĩria oro hanini, nĩgetha twambe tũmenyithio mamwe ma mohoro marĩa ũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio thĩinĩ wa Inoro mĩaraho. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Binti kichaa, mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa, mwingi wa balaa, kula kulala, riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Ũmũthĩ we ndũkae kũmũrakaria. Nĩũriganĩirwo nĩ ira ũtukũ. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho: President William Ruto kũria aigithia kĩ mabũrũri metĩkire kũigithia Kenya. Minista Rũkũ kuorotwo nĩ kũhũthĩra indo cia thirikari kũhũrĩra UDA ndebe mbere ya rũgongo. Mũingĩ wa Kabati na Kĩno Mũrang'a gũtetia kĩhera gĩa gĩko iganda-inĩ cia makorobia. Na kaunti ya Isiolo kũria icokerio munyi ciao iria ciathamirio mĩaka 40 nĩ ũndũ wa ũguĩmi. Nĩ twacokereria arĩ ikereka rĩa mũico rĩa tabarĩra ya uge waku, na tuma harĩ we, ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkanĩria na bwana ST atĩ kũrĩ kũu nĩkuo mbeca irĩ? Reke njuge atĩ Counties na thirikari ĩtrindaga na andũ ayo. Na niĩ ndoka county, tuoka county ya Nairobi, twakorire thirĩ ũrĩa warĩ kuo warĩ wa birioni 119, 119 billion. Thĩinĩ wa mĩaka 2 ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩserve, nĩ tũhotete kũrora mabuku macio, tondũ thirĩ ũrĩa mũnene hau harĩ birioni icio 119 warĩ thirĩ wa transferirwo kuma the defunct city council. Koguo na warora about 75% of that debt nĩyo. Then governor atatũ arĩa marĩ mbere ya Governor Sakaja nao magĩtũikĩria thirĩ wa kĩndũ about 25% of that 119. Nĩ tũkoretwo tũgĩka audit ya mathirĩ macio, na tweka audit ya mathirĩ macio nĩ ĩhotete kũ reduce, one, nĩ tũhotete kũ reduce significantly. Ũmũthĩ ũyũ kuma thirĩ ũcio wa 119, ũmũthĩ ũyũ thirĩ witũ including mĩaka ĩno 2 itũ tũkoretwo thĩinĩ wa thirikari, thirĩ witũ nĩ birioni 85. Koguo nona almost 35 billion nĩ either nĩ irĩhĩtwo kana nĩ part ya audit rĩ ĩkauga ĩhĩ thirĩ ũyũ nĩ mũnene mũno, ũyũ tiguo wagĩ gũkorwo. Ta rĩu I'll give you an example. He loan the defunct city council yoete na KCB. Rũni rũu rwarĩ rwa birioni hakuhĩ 3, no rũrakũrĩte rũgakinyio birioni 6. No nĩ harĩ watho thĩinĩ na STA haha nĩ mũndũ wa mathabu nĩ ũyũ ũguo, atĩ interest yaku ĩrĩa ũngĩndĩhia wahe rũni he gĩthimi ĩtagĩkũkĩra. Duplam rule. Duplam rule. Rĩu wahũthĩra Duplam rule, thirĩ ũcio nĩ ũra reduce significantly. No counties nĩ mata, county ya Nairobi ĩna maũndũ ĩreka nĩguo gũteithia kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo nja. One of that nĩ atĩ nĩ tũra negotiate na thirikari nene, tondũ he assets citũ menacio na nĩ magĩgũtũrĩha nĩguo tũkorwo na ũrĩhi direct exchange or swapping of debts, tondũ mathirĩ mamwe ma maya rĩ maũĩtwo KRA, mamwe nĩ LAP fund. Koguo institution icio no cia thirikari. Koguo tũkoiga korwo thirĩ ũyũ national government ĩnaguo witũ rĩ ĩrĩhe andũ aya nĩguo tũ write off our debt, tondũ andũ othe mekaga mathabu nĩ moĩ nĩguo ũkorwo gũkorwo na balance sheet njega na statement njega na flow of money nĩ njega rĩrĩa ũtarĩ na thirĩ. So we are trying to redeem Nairobi County kuma thĩinĩ wa mathirĩ marĩa ĩnamo, tũhote kũrĩha mathirĩ maitũ. Two, nĩ tũrathiĩ another process ya atĩ rĩu there's something called ĩtagwo first in first out. Koguo angĩkorwo we nĩ wa supply te last year rĩ, itanamba gũ procure kĩndũ kĩerũ, nyambe ndĩhe thirĩ mũkũrũ. Koguo policy ĩyo ĩho na nĩ twĩkĩte aging of the debt, na ona ũngĩthiĩ gwa control of budget nĩ egũkwĩra Nairobi County is compliant na aging of the debt. Aging of the debt nĩ kuga atĩ rĩu rĩrĩa tũrarĩha nĩ first in first out, nĩguo tũgerie gũkinyĩra andũ arĩa twĩna mathirĩ mao, nĩguo wonjoria ũ improve, tondũ nĩ tũretĩkĩra atĩrĩrĩ, tũngĩaga ta thirikari kũrĩha mathirĩ maitũ nĩ tũgũkorwo tũkĩhotomia ũhũri wa biacara thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Na koguo nĩ tũrageria o ũrĩa tũngĩhota kũrehe Nairobi to par. No ũririkane o ũrĩa Njoroge oigire, Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Twakorire thirĩ ũyũ, there must be a journey. And sometimes the journey is a painful journey. Koguo no nginya nao aikari a Nairobi mathiĩ na ithuĩ rũgendo rũrũ hamwe. Pole sana ku interject. Hena kaũndũ ST augire na ndingĩendaga thiĩ ST nĩ augire nĩ ithuĩ twĩna rekondi njũru ya development kũringana na report ya control of budget ĩrĩa ĩrarekereirio wiki thiru, ona ngwĩciria ona nĩ ira. Tũrarĩ namba 3 thĩinĩ wa county 47 thĩinĩ wa development na kĩndũ 4.1 billion. Na o ta ũrĩa county secretary akoretwo akiuga haha, we are a service county. Hĩndĩ ĩrĩa tũratarĩrwo 4.1 billion, tũtitarĩirwo mbia iria ciothe tũhũthĩraga kũrogota takataka, icio citiratarwo ci development, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno tũkoragwo tũgĩka. Tũtiratarĩrwo atĩ nĩ tũhotaga kũhe ciana 316,000 irio o mũthenya o mũthenya. Na by the way, July twaheanire the 50 millionth meal, tuhete ciana meals 50 million thĩinĩ wa Nairobi County. Na o ta ũrĩa ũĩ, andũ aingĩ arĩa maikaraga county ĩno maikaraga in informal settlements. Thĩinĩ wa informal settlements ici, kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũndũ wĩ Mathare, mũndũ wĩ Kĩbĩra, mũndũ wĩ Rwara kana kũrĩa kũngĩ arenda nĩ services icio cia atĩ mwana ũyũ nĩ aratigĩrĩrwo nĩ arathiĩ na ena irio ekũhota kũrĩa, na atĩ nĩ mũrahota gũthiĩ kũmateithia kũrogota takataka mathibitarĩ maitũ. By the way, thĩinĩ wa aruti a wĩra a county, almost 30% makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ and another almost 20% thĩinĩ wa ũhoro wa gũkorwo magĩteithia kũrogota gĩko. Ũcio wothe ndũnatarwo thĩinĩ wa Ndũnatarwo. development, no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene tũkoragwo tũkĩruta o O mũthenya mũthenya. o mũthenya kũrĩ andũ a Nairobi. Aha, ũguo nĩguo maũndũ mahana na ũguo nĩguo maũndũ magĩikaire. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩtũtarĩria uge wa aikari a kaunti ya Kiambu. Nĩ atĩ o rĩrĩ tũrarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa biacara gũthũka gũkũ bũrũri-inĩ, nao ahũri biacara kuma gũkũ taũni ya Kiambu mahingĩte biacara ciao na kũrũrũngana nginya gũkũ wabici-inĩ nene cia gavana magĩteta nĩ rĩera o rĩu rĩa biacara gũthũka, oro ũndũ ũmwe na magoti ma igũrũ marĩa mararĩhwo, oro ũndũ ũmwe na ũrĩa marakorwo makĩgiana na thirikari ya kaunti ya Kiambu ũrĩhi-inĩ wa magoti. Na nĩkĩo tũnyitanĩire na ũmwe wa hata njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mwĩrĩ ũmũthĩ mũrũrũngane mũkĩhata mbia na rĩtwa rĩaku? Haha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mbũrũ, mũteteri wa haki wa gĩkundi gĩa CSRG. Ũmũthĩ twĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambu nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩkoretwo rĩ gũkũ Kiambu rĩa aruti a wĩra a biacara. Gũkũ nĩ tũkoretwo na magoti mangĩ marahinyĩrĩria aruti a biacara, ũndũ ũrĩa ũtakonainie na watho ũrĩa ũrauga. Hena ũndũ wĩtagwo public participation. Sheria yothe ĩgĩũka kũhĩtũkio kana magĩũka gwĩka maũndũ marĩa maroka gwĩka gũkũ ground-inĩ, nĩ magĩrĩire kũigua mũgambo wa Wanjikũ matanoka kũhinyĩrĩria aruti a biacara kũringana na ũrĩa mareka. Ũndũ wa kerĩ, tũgĩũka ũhoro wa magoti, hena magoti marekĩra ma igũrũ mũno marĩa maratũma aruti a biacara maremwo nĩ kũthiĩ na mbere na biacara. Wa kerĩ, magacoka magoka magakua indo cia andũ a biacara, magoka magacirehe gũkũ. Tũkoria atĩrĩrĩ, andũ aya a biacara rĩ makũrĩa kĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Faith Rũgũrũ Mũnene, ndĩ mwana biacara gũkũ Kiambu taũni. Ũmũthĩ ũyũ tũrũrũnganĩte nĩ ũndũ wa gavana kuongerera marĩhi ma license na akaga gũthondeka watho wa gũtũrĩhia license icio. Rĩu ongereire license by over 200%. Twageria kũmwarĩria by word of mouth, akĩaga gũtũigua, agĩtũ ignore. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo tũrũrũnganĩte, tondũ thaa ici mabiacara matirĩ na mbia na tũtirehota kwĩjimundu na mabiacara macio. Thaa ici mabiacara matirehota gwĩ sustain. Biacara rĩrĩa yakũritũhĩra mũno kwa ihinda rĩrĩ ũtarakorwo hihi ũkĩona gĩa kũrĩa kana baida biacara-inĩ yaku rĩ, ũreka atĩa? No kũiganĩra na kũiganĩra tũrĩa tũnini mũndũ enatuo, tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũnene ũngĩka. No nĩ tũrona kaĩ andũ aitũ arĩa anini marapucwo makaiya, tondũ kaunti ĩno ya Kiambu nĩ ĩrĩ mbeca cikoragwo citagwo grants. Ciana ici cithomithagio cigatwarwo nĩ MP witũ mathi magathome ndwara na njuĩrĩ. Mabatiĩ gũcoka makaheo grant, magathi makanjĩrĩria mawĩra mao. Ti magathomithio magacoka mandĩkwo handũ nĩ mũndũ wĩra, magoka makanyitwo atĩ nĩ makorwo handũ wĩra-inĩ makĩruta wĩra matarĩ na marũa nginya ma health. Mbia icio ciothe cikoragwo ciĩ citũ. Harĩa Kiambu Nova hakoragwo na obici ya KNCCI. KNCCI mabundithagia andũ kũruta biacara andũ anini. Na ithuĩ nĩ ithuĩ matũbundithirie kũruta wĩra rĩrĩa yarutaga wĩra. Thaa ici no obici operational ndĩteithagia andũ. Biacara thaa ici gũtirĩ biacara ĩreyũkĩria ona ĩmwe, ciothe ciĩ toro. Wa mbere, andũ aya nĩ matũhinyĩrĩirie ha kũigana, tondũ ũngĩrora ũrĩa ũngĩ nake ahingĩrĩirie indo Mombatha iria iteithagia andũ a matuka, na nĩ marenda igoti. Tũkũrĩruta kũ? Tũkũrĩruta kũ igoti rĩrĩ? Tũkũrĩruta kũ? Rĩu makĩũmĩte gũikara haha kĩhingo-inĩ kĩa gavana makĩenda gũthikĩrĩrio na mateta mao maiguo, na nĩguo magĩcoka mabiacara-inĩ mao makorwo magĩthũkũma na mainũkie. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga wa Kariũki. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire kũrĩa Kiambu. Na ngwĩciria nĩ makaya marĩ kũndũ guothe, tondũ ndigwĩciria kũrĩ kũndũ tuona mũndũ ũmwe ekũrũgama uge nĩ makoretwo makĩona umithio biacara-inĩ ciao. Na tondũ ĩno nĩ ndereti tũtangĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia, Nyambura ndĩrenda gũkũhe ndagĩka 1 kana 2 nĩgetha ũkorwo hihi ũgĩtwĩra kana wendi waku weta mwonjoria na onjoria arĩa angĩ mũkoragwo nao kũrĩa Nyamakĩma. Thank you muno Wambui, please he second imwe tungeithie my mom, tondu ni hindi ĩngĩ nĩ andakaire mũno anjendia mũgeithirie. My mom etagwo Njeri wa Wairũ na baba Ng'ang'a wa Iba nĩ mekũrĩa Gacarage Kandara, na my mother in law Alice Wangari Gathuku na Moses Gathuku, nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai amũrathime. Niĩ Wambui nguga ũũ, he maũndũ merĩ onjoria tũrahoya, support na protection. Tondu he kaundu itekũgwetete ngĩaria ũhoro wa protection. Wambui, protection ndĩramini rĩrĩ, ũngĩrora foreigners aingĩ nĩ maingĩrĩire biacara mũno na tũkagĩa na very unhealthy competition, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩra mũrigo China, Wambui rĩ, ndĩraimwo nĩ mũcaina na indo icio na agoka akahingũra nduka next to me. I wish ona niĩ no hote gũthiĩ kũhũ China harĩa tũkinyĩte, tondũ rũciũ ingĩhaica ndege thiĩ ngahũka. Koguo nĩ tũraigua twĩna tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, tondũ maroka makendia indo iria matwenderia na bei ĩ thĩ mũno. No koguo ngahoya thirikari ĩtũ protect na support. Nayo ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ o toguo ngugĩte mbere, nĩ ta hau ngugaga ha license gũkorwo rĩngĩ no tũ reduce hanini, na magoti maya manyihanyihio, na Wambui magoti manyihanyihĩrio mũndũ wothe, nĩguo nawe rĩ payslip yaku ĩgĩũka rĩ, ngĩendia indo harĩa cia maĩ ũkona kĩndũ extra ũngĩikũrũka nakĩo Nyamakĩma ũngũrĩre balbu nĩguo biacara yaku ĩthiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno. Kenjuke harĩ we Bwana Njoroge, ciugo ciaku cia gũtiriha. Nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo twĩtĩte gũkũ na tũgakĩigua uge wa mũndũ wothe thĩinĩ wa Nairobi na ona thĩinĩ wa matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa county. Ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũthikĩrĩria, na ona toguo Nyambura auga, na nĩndĩramenya andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra thĩinĩ wa revenue no maraigua atĩ ta rĩu andũ a Nyamakĩma mena mateta. Tũgũthiĩ na mbere gũtirihania na inyuĩ nĩguo tũtigĩrĩre atĩ mwĩna mbia mĩhuko, nĩguo nayo county ĩhote gũkorwo ĩkĩona mbia cia kũruta mawĩra marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutĩra mũingĩ. Thengio mũno. Nĩ ngatho mũno Bwana Kumari. Tũhe Kenya mwĩhoko mbeca nĩ igũka. No nginya tũtingĩkua ngoro, no nginya tũkorwo na mwĩhoko atĩ nĩ tũkũgĩa na mbeca. No ũngĩthikĩrĩria andũ othe maroiga atĩrĩrĩ, thirikari ciaranĩrie na ahũri a biacara. Na ithuĩ ta kaunti ya Nairobi no nginya nĩ tũkũunanĩra njũng'wa na ahũri a biacara, twĩte andũ a Nyamakĩma, twĩte andũ a Marigiti, twĩte hawkers, tũikare na othe nĩguo tũmathikĩrĩrie, nĩguo ona rĩrĩa tũrathondeka mawatho, rĩrĩa tũraharĩria magoti maitũ, tũkorwo na input yao, tondũ nĩ ũndũ ũngĩrora constitution, gatiba gaitũ nĩ kahete mwananchi hinya mũnene mũno wa gũkorwo na uge wa ũrĩa egũkorwo akĩgatithio igoti na ũrĩa egũkorwo nginya agĩathwo. Koguo no nginya tũgakorwo na ũhoro ũcio, na ithuĩ nĩ tũrĩ department fully fledged ĩrutaga wĩra wa public participation, na nĩguo tũtigakorwo na ihinda atĩ he watho ũroka na mwananchi ndakoretwo ena uge thĩinĩ wa watho ũcio. Koguo nĩ twaigua ikaya rĩao, nĩ twaigua ũrĩa andũ a Nyamakĩma matwĩra, na nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũkwĩharĩria twĩna Njoroge na arĩa angĩ tũkorwo nao, tũkwĩharĩria, nĩ tũkunanĩra njũng'wa, tũke twaranĩrie, tũgĩe na a progressive county, tondũ county ĩno itũ tũtingĩmĩkũria tũrĩ aika. We need each other. Thirikari nĩ ĩrabatara mwananchi, nake mwananchi nĩ arabatara thirikari, na ithuĩ nĩ tũkũrutithania wĩra hamwe tũtwarithie county ĩno itũ na mbere. Asante. Kũrĩ mbere ya nyumĩte harĩ we rĩ, kũrĩ mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Gĩkomba na aranjĩra no hĩtie mũno ingĩkũrekereria ũthiĩ ũtarĩtie ũhoro wa security mwena ũcio wa Gĩkomba, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ona marahinga thaa 9 nĩ gwĩtigĩra. Acio nĩ onjoria. Security primarily ndĩkoragwo wĩ wĩra wa county government, no o ũrĩa njugaga, gũtirĩ mwananchi wa national government na wa county, aya nĩ ananchi aitũ othe. Koguo iteta rĩake nĩ ndarĩigua, nĩ tũkũrĩoya, na ona gũkũ taũni he hĩndĩ kũra ũgitĩri ũrathiĩte thĩ, na nĩ ũronire tũkiumĩra hamwe, gavana nĩ araumĩrire hamwe na komanda wa borithi na ona andũ a Kenya Power, na ũhoro ũcio ũracobwo na rĩu taũni gũtirĩ na thĩna ũcio. Koguo ona kũu Gĩkomba to nĩ ndaũigua, nĩ ndĩrenda kũhakikicĩra mũthikĩrĩria ũcio atĩ for sure we'll take it up na nĩ tũgũkorwo tũgĩetha solution nĩguo ahũri a biacara a kũrĩa Gĩkomba, nĩ kũrĩa Gĩkomba gũkũruta wĩra ũtukũ, actually kuma thaa 9 cia ũtukũ Cia nĩrĩo ũtukũ, wĩra ũcikaga. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩgacĩria ũgitĩri mwena ũcio, na ndoima haha nĩ ngũhũrĩra county commissioner ũrĩa ũkoragwo wĩ chairman wa security, ndĩmwĩre kwĩna mateta macio, na nĩguo together twĩ hamwe nao tuone ũrĩa tũngĩteithia ahũri a biacara a Gĩkomba. Aha, nĩ ngatho mũno. Ona ndaũgweta ũguo nĩ ndona mũndũ ũngĩ wandũmĩra na ũngĩ, koguo tũgakĩhoka atĩ nĩ gũkorwo ũkĩiyũkia ũndũ ũcio na ũritũ Thengiũ. na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteithia onjoria mwena ũcio. Bwana ST, tũtingiuma haha na tondũ wĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga na gũthondeka mbeca rĩ, ndũkĩre mwonjoria o kaũndũ karĩa kangĩmũteithia gũkorwo onokorwo maũndũ nĩ maritũ, kangĩmũteithia tu gũkorwo atĩ nĩ ekũhota kũmenyerera biacara yake ndĩkahocerere. Ngwĩciria ingĩra andũ a biacara, mũndũ ataneciria kũhinga agĩkorwo ageretie nginya kwarĩria ataramu, mũndũ ecirie kana no akĩgarũrĩre ũgerie kĩndũ kĩngĩ, tondũ harĩ o products iria irathiĩ na mbere, yani turnover ĩrathiĩ improve-ĩte, tondũ ona rĩrĩa tũrauga rĩngĩ bũrũri economy ndĩreka wega rĩ, kũrĩ o sectors iria ikoragwo igĩthiĩ wega. Ta rĩu nĩ tũraigua already nĩ kũrĩ areas gũtarĩ na mbura, ona thirikari nĩ ĩreciria ũrĩa ĩngĩthiĩ gũtwara relief food in the next 3 months. Koguo ĩyo nĩ opportunity ya ũrĩa andũ mangĩanjĩrĩria. Ta rĩu ta gwitũ Nyandarũa, mbembe iria iheanĩtwo mwaka ũyũ tũtirĩ twaciona itũra rĩa gwitũ na kũu Gĩthiũrũ. Koguo mũndũ na akorwo e willing, ũtuĩke flexible atĩ no ũgarũrĩre. Kaũndũ kau kangĩ ka mũico niĩ ingiuga, especially andũ a Nairobi, tondũ na ithuĩ tũraikaria a Nairobi, na kaunti ciothe nĩ ciagĩrĩirwo i differentiate kĩrĩa control na regulation function na revenue raising. Rĩu wonaga kanjũ ciaumire ũhoro wa control, ta rĩu ũhoro wa health rĩ, ũhoro wa hospitality rĩ, mĩkawa na kĩ rĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩ ũhoro wa regulation na control, andũ matikenderio irio itarĩ njega. No rĩu wonaga kanjũ yaumire kũu mahana nema nema yaumire ũhoro wa regulation ĩgĩthiĩ revenue raising, tondũ nĩ marenda kũ achieve target. Kaũndũ kau kangĩ, kaunti kwanja ya Nairobi matige gũtuĩka notorious na nuisance. Ta rĩu Wambui, rĩmwe ta nĩ ũregeria kana mũciari waku akorwo aumĩte gĩcagi agerere macakũ akũreheire kagũkũ kahuragio nĩ thigari ciaya. Rĩu matige gũtuĩka nuisance. Nairobi ĩno ndũngĩkĩra na ngũkũ na ũrutire gĩcagi. Koguo maũndũ mamwe kaunti mekaga rĩ, rĩu ũkarigwo, this is a county government, they are a nuisance. Rĩu koguo mũtige mũtuĩke facilitator a business handũ gũtuĩka a nuisance. Wa mũico, thirikari Wa mũico biũ. ĩgerie kũrĩha mathirĩ nĩgetha to improve circulation ya economy bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Bwana ST Wainaina ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga. Oho no tuma na Ann Zakari ũrĩa nake nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Nyamakĩma. Nĩ tuma na Tyrus Njoroge ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno, ũrĩa nake nĩ abitha wa igoti kaunti-inĩ ya Nairobi. Noho no tuma na Jeffrey Akumali ũrĩa nake nĩ karani wa kaunti ya Nairobi, tũkĩgeria gwetha ũrĩa tũngĩ hihi tũngĩteithania gũkorwo tũgĩetha kĩhonia kumana na mateta marĩa tũkoretwo kana makoretwo kuo megiĩ onjoria gũkorwo makiuga mbeca nĩ ithirĩte, na ũguo nĩ kuga atĩ gũtikoretwo na wonjoria ũrĩa wagĩrĩire, na ũguo kũtũma kwa wonjoria gũgakorwo gũgĩtũma onao makorwo na kĩgirĩko kĩnene makĩria. Tũgakĩhoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ kana twĩrĩ cia ũrĩa ũrĩa hihi we ũngĩkorwo ũgĩteithĩrĩria kana ũkĩrora biacara yaku gũtigĩrĩra atĩ mahinda-inĩ maya maritũ ndĩnakorwo ĩkĩhocerera. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya uge waku. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Ikua wa Mbuci arĩ harĩa hana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩakũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, Mũriũki wa Mũcoki arĩ rũtha, no nĩegũkorwo agĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coka na ciumia cigana ũna. Ngĩkwendithĩria kiumia kĩega, ngĩmũririkanie wĩ wa bata. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama charaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ nĩkĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we nĩndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka, ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President William Ruto kũria aigithia kĩ mabũrũri metĩkire kũigithia Kenya. Minista Rũkũ kuorotwo nĩ kũhũthĩra indo cia thirikari kũhũrĩra UDA ndebe mbere ya rũgongo. Mũingĩ wa Kabati na Kĩno Mũrang'a gũtetia kĩhera gĩa gĩko iganda-inĩ cia makorobia. Na kaunti ya Isiolo kũria icokerio munyi ciao iria ciathamirio mĩaka 40 nĩ ũndũ wa ũguĩmi. Tarĩki nĩ 23 mweri-inĩ wa 9 na mwaka nĩ wa 2025. Ĩtĩkĩra ngoro ngĩkũnyita ũgeni ũkĩamũkagĩra ngeithi ciakwa kuma gũkũ kwa Inoro TV metha-inĩ itũ ya mohoro nĩguo ngoro ngĩkũmenyithia marĩa njorua cia wandĩki citindĩte igĩkũmathĩra nĩgetha tũmenye bũrũri naguo ũrĩa ũregariũra. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na ngũririkanie no waranĩri na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria Inoro TV na wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo nĩ ũgũcemania na ithuĩ na watwandĩkĩra nĩtũgũgĩkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri yaku. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minista wa gĩthomo Gamba Migos nĩ orĩtie arutani a university mateanĩrie mũgomo wao na macokererie wĩra, akiuga thirikari nĩ ĩtũmĩte gĩcunjĩ kĩa mbeca kaunti-inĩ ciao cia bengi ta ũrĩa maiguithanĩirie. Akĩaria arĩ Mombasa kĩgomano-inĩ kĩa anene a honge itiganĩte cia gĩthomo, Ogamba augĩte ikinya rĩa arutani aya kũgoma nĩ mũgarũ na ũiguithanio ũrĩa maigĩire naguo igoti-inĩ. Once again appeal to the university staff to resume their duties and return to a constructed and structured process of addressing any grievances as directed by the Employment and Labor Relations Court. We have done a lot in the sector, and we've agreed that all grievances can be discussed without us going on strike, which affects our learners. With this demonstration of good faith and commitment from the government, University staff should manifest patriotism and a duty of care to our students by calling off the strike and returning to work as the conciliator proceeds to call for the meeting, which I'm told is coming up tomorrow, so that you can continue negotiating as the students are learning. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ igoti inene nĩ rĩteanĩirie cira wĩrĩga kũhandwo igoti-inĩ ũgĩtetia ũrĩa thirikari ĩramataga mathogora ma maguta bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta thengia wa thogora ũyũ gũkorwo ũgũithĩtio thĩinĩ wa thĩ. Igoti riugĩte rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka rwa EPRA nĩruo rũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmũrĩka mathogora ma maguta kĩwatho. Mwĩhoko wa Kenya kũgũithĩrio thogora wa maguta nĩ ũringĩte ihiga na nĩ thutha wa igoti rĩnene gũteanĩria cira ũrĩa wahandĩtwo Dithemba ya mwaka wa 2023 wa gũthing'ĩrĩria rũhonge rwa EPRA kũgũithia thogora wa maguta. Kũringana na itua rĩa mũcirithania wa igoti rĩnene Chacha Mwita augĩte rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta EPRA ũndũ ũmwe na ministry ya hinya matiagararĩte gĩcunjĩ kĩa 43 na 46 gĩa gatiba oka nĩ gũcenjia thogora wa maguta. Kũringana na kituo cha sheria arĩa matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ matetaga kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa ũrĩ kuo wa kwambatĩria kana kũgũithia thogora wa maguta. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩtigana na riboti ya Gĩcimo Joseph nĩ atĩ President William Ruto erĩte igithia atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhũthĩrĩte mĩtaraka nĩ ũhũthĩtie mĩtaratara ya kuona marũa ma kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na tũgĩkinyĩria mwaka ũkĩte mĩtaratara ĩno yothe ĩgũkorwo nenda-inĩ. Akiuha igithia mũciĩ-inĩ mũnene wa New York gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, President ahinyĩrĩirie atĩ ona Kenya nĩkuo biacara cikoragwo cigitĩirwo na njĩra ĩgwete na kũrĩ andũ aingĩ mahingĩrĩirie kana merĩgĩrĩire mawĩra-inĩ matiganĩte. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa hamwe kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri mũciĩ-inĩ wa New York, America, President William Ruto acemanĩtie na aigithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte kũmaiguithia umithio wa kũigithia Kenya. Kenya is open and ready to do business with you. We offer stability, world-class talent, green energy, and dependable connectivity. Just the qualities investors seek. Above all, we bring the resolute commitment to be your trusted partner in building bold ventures to deliver strong returns and lasting impact. President anyitĩrĩire atĩ kũhĩtũkĩra ngirimiti iria Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri matiganĩte ĩkoragwo ĩyaramĩirie thoko ya indo iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũyũ nĩ mweke ũrĩa athingatĩte aigithia aya Mathare akĩmerĩra atĩ gũtirĩ ndururu ĩkorĩra thĩ mamwĩtĩkia. With a population of 55 million, Kenya is more than just a domestic market. It is the natural gateway to East and Central Africa and through the Africa Continental Free Trade Area, a springboard into a US dollars 3.7 trillion market of 1.4 billion people in the African continent. Rĩrĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo magũmĩirwo nĩ wagagu wa mbara na ũteti, President ahũndũkĩire ngumo ya thayũ ya ihinda iraya bũrũri-inĩ wa Kenya kũiguithia aigithia aya atĩ bũrũri ũyũ ũkoragwo na rĩera rĩega rĩa gũikara na kũrutĩra mawĩra, na nĩkĩo honge na kambuni nyingĩ cia kĩmabũrũri cituĩte Kenya mũciĩ wacio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Companies and investors are safeguarded by a strong legal and institutional framework, including constitutional guarantees against expropriation, clear dispute resolution mechanisms, and robust contract enforcement. And you can take it not from me, but from companies already operating in Kenya. President ahinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũregeria mawatho mamwe makĩria ma ũrĩhi wa magoti nĩguo aigithia magĩrithĩrio rĩera rĩa kũrutĩra wĩra bũrũri-inĩ ona makĩria na itanya rĩa gũthondekera andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho Wawerũ wa Nyambura. Na tukiuma hau nĩ atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo nĩwe Duncan Boy nĩokĩrĩire minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akiuga nĩ arahũthĩra gĩturwa gĩake gwĩka kambĩini. Boy ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa Chama cha Kazi Arauga Ruku agĩrĩirwo eyeheranie na ũteti wa mbere na areke arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ mamathe kura na thayũ. Kambeini cia ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria o mũndũ akĩgeria kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Ũmwe wa ahũranĩri aya Duncan Mboe nĩorotete minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akiuga arahũthĩra mahinya ma thirikari kwendia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA Leonard Muthende. Nĩmendaga nĩ mũru akĩũria kĩmwe angĩthirwa mũndũ nĩ wabewa wĩra nĩ thirikari na atigithane na andũ arĩa makũria kura maũrie nĩ ũma ndikara ũma ndũmwĩre oke na magũrũ make etharĩre na kĩbũi. Arauga gwĩka ũguo kũratũma amwe a ahũranĩri maimwo mweke mũigananu wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge Geoffrey Ruku gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista. Ũboro wa mũndũ gũkaga gũkũ aretete kia thambo cheki ya 200,000 na atũmĩrĩte ndege ĩrĩa arakomborwo nĩ thirikari wa mũthenya 445. Hiyo ni aibu kama si aibu. Mboe areyendia ta mũtongoria ũrĩa ũkũrehe ũgarũrũku gĩcigo-inĩ gĩkĩ na oho gũtigĩrĩra nĩ arehe wĩigananu kũrĩ aikari a mbere ya rũgongo. Lakini tarehe 27 si mnajua vile tutafanya, si tutawaonyesha vile tuliwaonyesha 2022 tukiwa independent. Si tuliangusha mtu wa UDA, si tuliangusha mtu wa Mbas, tuliangusha mtu wa DP, tukaangusha mtu wa Jubilee. Tutafanya hivyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tukiuma mbere nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Cleophas Malala nĩorĩtie President William Ruto aeranĩre marĩtwa ma ambunge arĩa augire atĩ nĩ marakuruhania harĩ kwamũkĩra mbeca cia ungumania mũigana wa mirioni 10 o mũmbunge. Marara akĩaria mũcemanio-inĩ na amemba erũ kĩama-inĩ kĩa DCP kuma wadi ya Kisa ya irathĩro gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuisero gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩorĩtie spika wa bunge ya kĩbũrũri anĩke marĩtwa ma ambunge aya. Marara ningĩ nĩakũmithĩtie itua rĩa thirikari harĩ kũhinga iganda cia gũthĩa igwa ithũĩro rĩa bũrũri gũkũ akiuga yaya gũkorwo nĩ njama ya thirikari ya kwenda gwĩtia cukari kuma nja wa bũrũri. William Ruto haujasema ni nani hule ambaye alichukua 3.4 billion kwa niaba ya bunge ya kitaifa. It means you are an accomplice. Na shida ya William Ruto haikukuwa ati pesa inahongwa. Shida yake ilikuwa kwamba hiyo pesa haikufikia wabunge. Inamaanisha unajua yule alipeana na wale ambao alichukua na wale ingefaa wapate. Mumias wamesimamisha kusiaga sukari Kenya nzima ati hamwezi vuna miwa, kwamba ati hii season sio mzuri ya kuvuna miwa. Sasa hivi hao majamaa kupitia AFA wamepeana permits kwa kampuni zao, wameimport sukari bila kulipa ushuru wa Kenya. Yorotetwo nĩ gũkorwo ĩgĩcangĩra harĩ kũhotomia kwa rũhonge rwa gĩthomo makĩria nĩ kwaga gũtũma kĩgĩna gĩa gĩthomo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũcũngĩrĩria mathukuru kũhinga tene. Kũringana na mũnini wa gavana wa kaunti ya Machakos nĩwe Francis Mwangangi augĩte handũ ha thirikari gũtũma mbeca mathukuru-inĩ ĩkoretwo ĩgĩcithũkĩra na tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi citiganĩte ũndũ ũrĩa ũtũtigĩte gĩthomo ũgwati-inĩ. Mwangangi harĩtie ũũ harĩ itũũra-inĩ rĩa Kalama hĩndĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete kũrĩa augĩte matukũ megũka aciari matigũkorwo na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao. I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation, development-wise, unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu. Tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ arutani a thukuru cia sekondarĩ ya mũthingi nĩyo JSS kuma kaunti-inĩ ya Meru rĩu marenda thirikari yeheranĩrie thukuru cia JSS kuma rungu rwa thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũgacĩrithia ũheani wa motungata ma gĩthomo na ũgai wa kĩgĩna. Arutani aya maugĩte wona thirikari yateanĩria ihoya rĩao mwaka ũkĩte nĩ makaiga mĩro yao thĩ. Gĩtonga wa Wambui arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arutani a JSS kuma kaunti ya Meru nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene rĩa gũkũrana thukuru cia JSS ta thukuru kĩũmbe kũraya na arunao a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkũhũthia na kũgacĩrithia ũruti wa wĩra o ũndũ ũmwe na ũgai wa kĩgĩna. We are here with one clarion call: the autonomy and the independence of JSS school as a standalone level of education in Kenya. If you look at the infights, the fights between Kesha and Kepsha, it is not because of the interest of the learner. It is not because of the interest of the country, but it is because of the interest of who controls the capitation. Arutani aya manyitĩrĩire atĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi amwe ao matirĩ na ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio nĩ thukuru cia JSS, ũndũ ũrĩa ũratũma maunĩre maitho na kũima mbeca maũndũ ma bata. We want to assure our parents, we want to assure the government, we want to assure the Ministry of Education that the autonomy of JSS as a school is not going to deprive our children those three factors I've mentioned. Msingi kuna zile vifaa ambavyo tunahitaji vya kufanyia kazi, lakini kama ni mtu ambaye ametusimamia kwa sasa avielewi, hajavisikia, vilimshinda wakati wake, hivyo basi hawezi kuwa anatusimamia sisi. Kũngĩkinyanĩria atĩ thirikari nĩ yaga kũigua ihoya rĩao, arutani aya maugĩte mwaka ũkĩte mahota gũkaiga mĩro yao thĩ na gũthararia gĩthomo. If we will not have autonomy in junior school, then we will have to seek another alternative means of making education a better opportunity for us all. We will seek alternative route. Junior school can stand alone. Kuppet power. Power. Kuppet power. Rĩtana rĩrĩ rĩa kwamũrania JSS na thukuru cia mũthingi ica ikuhĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩrwo hinya na kũnyitwo mbaru nĩ arutani a gĩkĩro gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ macira ma gũthingata kĩhoto na marĩhi kũrĩ bamĩrĩ 21 iria ciana iria ciakuĩrĩire mwaka-inĩ kana mwaka-inĩ nyũmba-inĩ ya toro ya imwana thukuru-inĩ wa Hillside Darasha mwena wa Kieni marĩkĩtie kũhandwo igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ nĩ komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ ya KHCR. Cira ũcio ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ rĩu ũnyitanĩri-inĩ nĩ gĩkundi kĩa Elimu Bora na amwe a aciari ũrongoreirie gũtindĩka thirikari gũtacũkĩria makinya ma abithaa ayo arĩa magondereire wĩra-inĩ wao na gũtigĩrĩra ũgitĩri wa ciana icio na makĩria thukuru wa Hillside na ũrũgamĩrĩri waguo. Komishoni ĩno no ĩtũgĩrĩtie itua rĩa kwambĩrĩrio kwa ũthuthuria wa igoti gũtuithania kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ũtukũ wa tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku na gũcũngĩrĩria mwaki ikuũ na nguraro kũrĩ arĩa kana kũrĩ arĩa mahonokire. To be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job. Because no parent in this country or elsewhere should send their children to school only to receive them in charred form. It is a pity that we can assume that after such an act happened, then everything just goes on normal, like nobody cares. We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights. Under the civil claim is where we'll be seeking the damages under the Fatal Accidents Act and the Law Reform Act for the lives that have been lost. And our suit under the civil claim mirrors the one that happened in the year 2001 in the fire that happened in Changuli Secondary. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ aciari mwena wa Mũkuru Nairobi nĩ makaire thirikari kumana na ũnyihu wa cukuru cia mũingĩ mwena ũyũ Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikĩro cia gĩthomo gũthiĩ thĩ kuona aingĩ ao nĩ maremetwo kũrĩhĩra ciana ciao cukuru cia andũ kĩũmbe. Aikari a Mukuru kwa Njenga marenda kuongererwo gwa cukuru cia mũingĩ mwena ũyũ na kũria thirikari kũmateithia gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa matunyirwo nĩ cukuru cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhotithia gwakwo gwa cukuru cia mũingĩ iria aciari mangĩhota kũrĩha. Nimedocument mpaka nikashare na Minister of Education, nilishare mpaka na CS Interior bwana Murkomen, nikamwambia kwamba masomo imekuwa ghali kwa wanafunzi wa Mukuru, afanye kitu. Na kufanya kitu ni kwamba zile shamba ambazo wa earmarked for primary schools, public schools zirudishwe. Monanĩtie marakara mao kuona ikĩro cia gĩthomo nĩ ithiĩte na thĩ mwena ũyũ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo cukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe na arutani matakinyanĩirie ikĩro cukuru-inĩ ici. Mtoto wangu anasoma shule ya private na private mimi sijiwezi kwa sababu kazi yangu iko chini sana. Siwezi mambo ya private. Sasa shule ya serikali siko tu mbili, Njenga na MCC ndio ziko. But zingine mingi ni za private na sisi mimi siwezi. Nimesema kwamba elimu imekuwa duni pale kwa sababu hata wale walimu ambao wanafunza pale hawajafuzu. Juzi nimeona cases pale chini kwa shule kadhaa ambazo zinalipa walimu 5,000, mwalimu analipwa 5,000, mwalimu wa kufundisha primary. Deputy wa hiyo shule ambayo sitataja hapa analipwa 7,000. Arauga rĩu ciana ciao nĩ ciũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia kumana na aciari ao kwaga ũhoti wa kũmatwara cukuru. Unapata mtoto mdogo wa miaka 7, miaka 10 ameanza kuvuta guluu, ameanza kuvuta sigara, ameanza kuvuta bangi kwa sababu mzazi hana fedha ya kumpeleka shule. Rĩu maroria thirikari na ministry ya gĩthomo kuoya ikinya na kuongerera cukuru cia mũingĩ mwena ũyũ kuona gĩthomo gĩa ciana ciao kĩrĩ hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya. Na riboti ya Francis Ngaruya nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo amu twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inoro TV. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani, he'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Ngũnyitia ũgeni rĩngĩ mwĩroreri nĩguo tũthiĩ na mbere ngũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ yũrĩtie thirikari nene gwĩtĩkĩra gũcokia munyi iria ciaumire rũnyanjara-inĩ rũtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo mĩaka 40 kuma rĩrĩa munyi ya mũthia yonekire kaunti-inĩ ĩno. Munyi iyũrũrĩtio Isiolo na gũthamĩrio kũndũ kũngĩ kumana na mathĩna ma ũgitĩri na ũguĩmi ũrĩa wehĩrĩirie. Thirikari ya Isiolo yugĩte nĩ ĩraranĩria na rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũgacĩrithia ũgitĩri rũnyanjara-inĩ rwa Shaba kũrĩa marehoka munyi nĩ igũcoka. Mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa munyi marĩa matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Elsa kaunti-inĩ ya Isiolo, ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ĩno nĩ ũcoketie makinya na thutha mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa munyi ya mũthia yonekire kaunti-inĩ ĩno. Shaba was once a stronghold for these magnificent animals, but then came the dark days. In the 1970s, the rampant poaching and insecurity swept across the rangelands. Slowly, the rhino disappeared. By the late 1970s, the last rhino in Shaba was sighted. Since then, more than 4 decades have passed without a single rhino in Isiolo. Tumekuja kucelebrate World Rhino Day, na tukikubaliana tukuje wapi kwa hii nchi yote, tulisema tukuje Isiolo sababu kuna vifaru Meru, kuna vifaru mingi sana Laikipia, na kuna vifaru mingi sana Samburu. Samburu has the first community conservancy with rhinos called Sera. Alafu hapa katikati hakuna hata moja. So tumekuja kuambia muko nyuma kidogo. Minister wa ugendi kaunti-inĩ ya Isiolo oigĩte gũthamio kwa munyi kuma Isiolo mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku to kũrĩrwo morĩirwo nĩ gũikarania na nyamũ cia gĩthaka, ĩndĩ nĩ kwĩrĩrwo nĩ mĩeke ya ũgendi na mawĩra marĩa mokanagia na ũgendi. It is the loss of our history. It is the loss of our culture. It is the loss of our opportunity for the people of Isiolo. Imagine what it would mean for Isiolo today if rhinos still roamed Shaba. Imagine the tourists, imagine the jobs, imagine the pride of our people. Na kuona ũgitĩri nĩ ũcokereirie kaunti-inĩ ya Isiolo na ciĩko cia ũguĩmi iria ciacũngĩrĩirie munyi gũthamio igacoka na thĩ. Thirikari ya Isiolo yugĩte nĩ hĩndĩ munyi iria ciathamirio ihũndũrwo na mũciĩ. It would create jobs for our young people, tour guides, rangers, cultural performers, and also artisans and entrepreneurs. It would also boost the county revenue to fund schools, hospitals, and infrastructure. They could also empower our communities, opening doors for cultural tourism, craft, and conservation. Gũkĩrĩ ũguo, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museya augĩte thirikari hamwe na rũhonge rwa KWS nĩ mekũnyitana na thirikari ya Isiolo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra. Tunataka muongee na watu ya Samburu, watu ya Laikipia na watu ya Meru, muone vile vifaru zitakuja Isiolo, ndio isaidie venye umesema, isaidie utalii, isaidie security. Inajulikana mahali kuna vifaru, kuna security. Kama conservancies 8 ziko na vifaru. Na hizo conservancies 8 iko na kitu inaitwa tourism facilities, mahoteli ambao watalii wanakuja kutoka mbali kuja kuona vifaru. Iko conservancy inaitwa Ilngwesi na si mbali sana na hapa. Unalipa kutembea na kuangalia vifaru, free range, wild, lakini unakaribia sana kwa macho. Na watu wanalipa pesa mingi sana. We are committed to working with the KWS the national government, international conservation partners, and other neighbors to assess the feasibility of reintroduction of rhino into the Shaba. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ndĩrona andũ makĩnyandĩkĩra kũũria munyi nĩ ndũ, munyi nĩ nyamũ twĩtaga na kĩmonimoni rhino. Tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ maabithaa a borithi thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa ũici wa thimũ na kũhithũkia makĩria ma thimũ 655 na laptop. Mũnene wa borithi thĩinĩ wa sub county ya Nyĩrĩ nĩwe Andrew Mbogo augĩte marekũa thimũ icio ikoretwo ikĩiywo thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie. Rĩu Mbogo aroria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhũraga riboti rĩrĩa mũndũ aiywo thimũ na gwĩtĩkĩra kũhanda cira igoti-inĩ nĩguo kũnyihia ciĩko icio. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ. Kuanzia wiki iliyopita tumekuwa na operation ya kutafuta waizi ambao wanahusika na kununua simu. So far tumepata simu 655. Tunaamini ya kwamba ni zile zimekuwa zikiibiwa, sio hapa Nyeri peke yake, lakini hata nje ya Nyeri. Watu wanaendelea kutambua simu ambazo zao ziliibiwa, na tayari tumepata watu 10 ambao wametambua simu zao, na tunaomba watu wengine pia wajitokeze, waje wale wamepoteza simu waone, waje na documents za kuonyesha wao ndio wamiliki wa hizo simu, ili tuendelee na hizo cases ambazo tuko nazo. Gĩtigana na icio ciĩgiĩ thimũ nĩ atĩ ambunge atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ meranĩire kwambĩka watho wa kũramata gĩko kĩrĩa kiumanaga na kũhihwo kwa makorobia kaunti-inĩ ĩyo. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, ũũ nĩ thutha wa kĩhera kĩũru mĩena ya Rũriĩ, Kĩbuu gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ marĩa me hakuhĩ na kũrĩa gĩko gĩkĩ gĩitagwo. Kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ Kĩbuu Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, mũcemanio-inĩ wa GAF wa mũmbunge mũtumia Betty Maina wambĩte kũrũgama kwa ihinda thutha wa aikari gũtetia kĩhera kĩrĩa kĩnungĩte o rĩmwe kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa ũriganĩtie na kĩharo kĩu, ũhoro ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩmanyamaria kwa ihinda rĩu. Kwanunga na kũu kwĩna kĩganda. Haha mbunge ya atumia Murang'a magĩtongorio nĩ Betty Maina na Sabina Chege makiuga onakorwo iganda cia makorobia Keno na Kabati ciũkĩte gũkũria matũũra macio, he bata iramate gĩko kĩrĩa kiumanaga na ũthĩi wa makorobia na njĩra ĩgwete. Lakini kabla tufanye maandamano, tutatumia ile njia halali ya kuhakikisha kwamba hakuna uchafu. Na mimi DCC mtanisaidia hapa. Nataka uchunguze hiyo maneno na udhibitishe kwamba hao watu hawana ruhusa ya kumwaga takataka hapa DCC. Niliwaomba tushirikiane na niliita wale watu wa avocado, na nafikiri wamebadilisha vile walikuwa kimwaga, sasa wanamwaga mzuri na wanamwaga dawa. Iko harufu sasa imekwisha, si ndio? Naguo wathani wa matũũra na rũhonge rwa gũthingatithia marĩa matũrigicĩirie NEMA makĩũrio gũthingatithia watho wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩgwete. Thiĩ tũnyitane na Wamaua na Betty nĩ ũndũ wa andũ a NEMA. Gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩikara makĩrungagĩrĩrwo haha nĩ gĩko kĩraitwo haha, na nĩ andũ maraikara gũkũ ti nyamũ. Na already nĩ ndĩra draftire motion ĩbunge wona twacoka kuma recess nĩ kũciroterwo harĩa tũkũmĩdiscussĩra na ra request thirikari ĩgĩe na policy na mĩtaratara ya ũrĩa ĩngĩteithania na county government, tondũ ngirigaca nĩ devolved, nĩgetha Murang'a county na county iria ingĩ cirakũria avocado tũmenye ũrĩa mangĩteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa waste disposal. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbuu Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na rĩu tũkiuma kaunti-inĩ ya Murang'a tũthiĩ nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa thirikari ya bũrũri wa Sweden nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũbango-inĩ wa kũhukia ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Barũthi wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũcerete matũũra-inĩ ngũrani kuona ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio augĩte atĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra cia ũrĩmi arĩmi nĩ mekũheo ũhoti wa gũkinyanagĩria na njĩra ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra nenda-inĩ nĩguo kũmahotithia kũiga rekondi ya irio ciao iria ĩkũmahotithia kwandandũra ũrĩmi. Boni Wathuku nĩ acerete mwena na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, barũthi wa bũrũri wa Sweden Haken Akesson augĩte atĩ thirikari ya bũrũri wake nĩ ĩharĩirie harĩ kũhũra njeki arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na njĩra ya ũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya nenda cia kĩrĩu na nĩguo gwakoragwo na waragania ũrĩmi-inĩ. It's important to be as efficient as possible as a farmer. And we are now working together with the Kenyan government and together with FAO on a digital platform so that the farmers will get the information needed as soon as possible. They will be able to register, they will be able to get subsidies in a more efficient way, and hereby we increase transparency and accountability. And Augĩte atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mũbango yothe ya kũhĩtana na thĩna wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kũhetũkĩra mũbango ũyũ mũrĩmi nĩ arĩhotaga kũgĩa na mbegũ na bataraitha wa thogora wa thĩ. Na kũhetũkĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya mirioni 5.5 cia dora ya Amerika, arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ makũgunĩka na njĩra nene. The Swedish government has financed a part corresponding to about $5.5 million US dollars. But this is not really about money and the volume of this financial support. It's about finding smart systems. And what's good about digitalization is that it doesn't cost that much to develop systems. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndagĩtarĩ John Gachara, na ũrĩa augĩte atĩ rĩrĩ nĩ itemi rĩa kũhukia thĩna wa irio na makĩria kũhũra arĩmi njeki kaunti-inĩ ĩno. Augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkwandandũra ĩka nyingĩ iria igũkorwo irĩ na umithio. We believe that our farmers are receiving good services, particularly currently we have one program going on that is a e-voucher for the fertilizer. It has become more efficient, but we are looking forward at how we integrate our system also in the county with that national system so that we can be able to offer the modernized form of extension services through a mobile app so that the farmer can be able to query for himself or for herself and be able to get an interlink directly with the extension farmers. Mwena-inĩ wa arĩmi makĩraha ngwatanĩro nene ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩkũmahingũrĩra thoko makĩria. Tondũ fertilizer ya kawaida tũrahũthagĩra tũragũraga 7,000 kũngĩ 7,500, no kuma ĩno yoka ya 2,500 nĩ tũrahota kũgũithia, nĩ tũrahota kuongerera maciaro na tũkagũithia hathara, koguo nĩ tũteithĩtie mũno na no twende mũbango ũcio ũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkindũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkĩnyitanĩra na honge cia thirikari nene nĩ ĩkinyanĩirie kũnyagĩria arĩmi mĩngũrwa ya kahũa. Ũrũgamĩrĩri wa thirikari ĩyo ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa ĩkĩranĩra ũrĩ na moguni maingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Laikipia ũthiĩte na mbere na kũnyagĩria arĩmi mĩũngũrwa ya kahũa ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmathingata kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Leo hii nitapatia nyinyi kahawa. Huu mti mmoja unaona hapa, huu mti mmoja unaona hapa, this seedling, this is costing 150 Kenya shillings. Shilingi 150, grafted Ruiru. This is a rare commodity. Hii jambo ambalo mnaliona hapa ni kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwako, kitakuwa na manufaa kwa mtoto wako, kitakuwa na manufaa kwa mtoto na mtoto na mtoto wako. Kwa sababu mti wa kahawa unaweza kuweza unapatiwa lifespan yake ni miaka 130. Sisi kama wakulima wa Gituamba tuko na shukurani nyingi sana kwako kwa sababu ya kubadilisha maisha yetu kwa mawaidha ambayo ni maalum ya upanzi wa kahawa. Tukiangalia kwamba utajiri kama vile tulisema Your Excellency hautafutwi kwenye barabara, utajiri haukuji kwa maandamano, ukulima unakuja, utajiri unakuja kwa sababu ya watu kukubali kufanya kazi. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio matũũra-inĩ ma Gĩtuamba na Ng'araci kũrĩa mĩũngũrwa 32,000 ĩhetwo arĩmi, Gavana Joshua Irũngũ marĩ na atongoria angĩ maugĩte ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩ na ũguni mũnene ũkĩringithanio na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩmwo mwena ũyũ. Mbere ya kũheo mĩũngũrwa ĩno, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mathomo kũrĩ arĩmi nĩguo makorwo na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ kũramata ũrĩmi ũyũ. Ndio namwambia kwamba kwanza wale wataenda kupanda hii, unaona hii nimeshika, next year December, imagine utaanza kuvuna kilo 1 kilo 2 kutoka kwa hii mti. And I wish wale tuko nao hapa wanaweza kufahamu ni nini nampatia leo. Isipokuwa tu ni kahawa inashindwa na bunduki, hakuna kitu kingine kinashindwa na bunduki, ni kahawa tu, tupande kahawa. Na kweli unajua hakuna mtu atahesabia upande kitu na yeye hapandi. Gavana amepanda kahawa mingi sana. So tutakuwa na soko mahali tutakuwa tukipeleka kahawa yetu. Na ndio uliona watu wa Gĩtuamba wengine walikuwa wamekuja Kinamba. Ni kwa sababu wapate at least seedlings wapande. Hawa vile inasemekana iko na na pesa. Ngaigua atĩ nĩ ngũhanda kahũa. Nyongerere kahũa karatigĩtwo nĩ mamiti na nga 5, ndĩratuire mbũni ndĩrarĩa ciringi 400, ndĩramakire. Hĩ! Ĩkũrigwo kaĩ kahũa kagĩire mbeca. Na nĩ mbũni iria nginya ndigatungataga tondũ tũtirakĩrĩ na bata na kahũa. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gĩtuamba, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũtegi wa thamaki kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia mawatho merũ ma ũtegi wa thamaki makiuga nĩ maramahinyĩrĩria. Matongoretio nĩ Halima Baruk ũrĩa nĩ mwendia wa thamaki kaunti-inĩ ya Kilifi, maugĩte makoretwo makĩagagio rĩrĩa marendia thamaki ciao, magĩikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene makĩenda gũkuruhanio rĩrĩa mawatho marathondekwo nĩguo gũtigĩrĩra mawatho mau maramũrĩka mabataro mao. Hĩndĩ ĩyo mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya ũrĩa wĩtĩkĩte mbu ya ategi na endia aya augĩte watho ũcio nĩ ũkũrorwo kerĩ nĩguo gũtigĩrĩra mawatho maya matina mahinyĩrĩria. Hii bahari yetu tulikuwa tunavua na uvuvi asilia. Uvuvi asili yetu, usuli wetu wa uvuvi ulikuwa unahifadhi mazingira sana. Lakini sasa uvuvi wa kileo ambao tunaita modern fishing technologies ndizo ni mbaya. Vifaa vya uvuvi vya kiasili kutoka jadi havina athari yoyote. Kwa hivyo serikali mfikirie swala hili. Maswala ya kusema nyavu za mkano hazifai, meli kule zinatumia, hata sisi tutatumia. Mtu importer analeta nyavu, ana legal license ya kuimport. Kiwanda kina leseni ya kutengeneza. Mimi mvuvi nikienda kununua dukani nalipa ushuru, alafu nikienda kutumia inakuwa ni haramu. Haya mambo hatuyataki. Sote tumetegemea bahari. Single mothers, wavuvi nao, kuna mpaka vijana sahihi wamesoma mpaka wamefika form 4 na hakuna kazi. Wafanye kazi gani? Wakaibe. Sasa ikiwa mtatuwekea sheria, hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu. Si shamba ya binadamu yoyote, hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mlipewa nafasi tu. Mlipewa tu nafasi kusimamia. Mkaipangia na sheria. Mipaka mkatuwekea. Mwasema sijui kuwe na tengefu, sijui kuna nini. Tumechoka. Kwa hivyo twaomba kama serikali, Bwana Webaya twakutuma kabla huu mswada haujapitishwa, uwe mtetezi wetu. Tupewe nafasi tutengeneze memorandum ambao tutakuwa tunapinga zile sheria mpya ambazo zimetengenezwa kwamba wavuvi wetu watoke baharini kwa sababu mitego yao ambao wanatumia ni mitego ya haramu. Sisi tumekataa kwamba mitego yetu si haramu. Mitego yetu ni halali. Tuko na nafasi bado ya kuibadilisha hii sheria. Ndio sababu mimi nitapokea hii memorandum ili ikifika wakati wa debate na wakati wa kuangalia amendments tuweke zile amendments. Vile mmenipatia, nitapatia mawakili wangu kwa ofisini na my legal team kule Nairobi wapitie zile amendments, wazitengeneze kama amendments, alafu nitaziweka katika ile report, alafu nitawatumia zile amendments ili mjue ile vitu mnataka, hata mimi ninataka. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩ ciendekithĩtie thirikari yandandũre mũkana ũrĩa yagathĩkire ũhũthĩri-inĩ wa mĩhuko ya plastic nĩguo kũhũrana nginyagia na ũhũthĩri wa cuba cia plastic itemi-inĩ rĩa kũnyihia thĩna wa gĩko na makĩria iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria hũgũrũrũ cia iria rĩa Ũhĩndĩ mwena wa Msambweni, anyiti itemi maugĩte gĩko gĩa plastic kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩingĩra iria-inĩ nĩ gĩtũmĩte mĩthemba ya thamaki imwe ihuke kuona thamaki iticiaranagĩra handũ hena gĩko. Oho nĩ mahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtabania kana gũtambĩria aikari a mwena ũcio gĩthomo gĩa kũmarũmbũiya marĩa matũrigicĩirie amu nĩ makoragwo na ũguni mũnene harĩ kũgucĩrĩria agendi. Kenya tulikataa mambo ya plastic bags, imesaidia kikubwa, sababu ukiangalia, ukitembea kwa mtaa hakuna zile plastic bag kama zilikuwa zamani, lakini pia zinauzwa backdoor na pia vitu mingi zinafugwa na plastic, so tunaendelea kuona plastic. Actually Kenya yafaa iban plastic kabisa kabisa, including shupa za plastic. Washa watu wabebe shupa ambao hazichafui mazingira. Hii kufunga vitu na maplastic pia tuwafaa tutumie mbinu ingine ya kutumia vitu ambao inaweza oza, biodegradable materials. Uchafu hapa ni chupa kama hizi ni nyingi zaidi, kwa sababu watu wanakuja kujivinjari na kunywa maji, kwa hivyo wanatupa hizo chupa. So sisi kama wana mazingira tunashughulika kufanya huo safi ili bahari iwe safi. Na sababu kuu ambayo inaendelea saizi ni tunafaa ku empower each other as youths kuhusiana na mambo na recycling, kuhusiana na mambo na turning waste into cash. Wageni wetu wanapokuja katika bichi yetu wakiona ni safi, wataipenda zaidi. Na kwa upande wa samaki sasa, ndio hapo tunahitaji beach iwe safi kusudi samaki wasidhurike. Sio tu kwamba kasa peke yake akila ile plastiki anakufa, bali hata juu ng'ombe pia akila plastiki basi umri wake umekwisha. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ihiga rĩa mũhiano wa mũtĩ wa mũgumo nĩrĩkĩtie kũrugũrio taũni-inĩ ya Tatu City gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Itanya rĩ gũtigĩrĩra rĩrĩ nĩ kĩririkano kĩa mũgumo ũrĩa ũrĩ mwena ũcio ũngĩkahuka. Kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩyo ĩtongoretie mĩhang'o-inĩ ĩno, manyitanĩire na ũrũgamĩrĩri na ũtongoria wa Tatu City makiuga thengia wa gwaka taũni ya kĩrĩu nĩ ũtambũrĩte ũndũire na wa arĩa marĩ ene mĩgũnda ĩyo. Mũhiano ũyũ ũthondeketwo nĩ mũcori wĩ gatũ Gerard Mutondi akiuga ihiga rĩu mũthemba wa granite no rĩikare mĩaka mirioni 300. Gũkũ Tatu City, Tatu City ĩrĩ itũra rĩa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gũkũ Kiambu mwena wa Ruiru nĩ ũndũ wa kũrugũria mũhiano wa mũgumo wakĩtwo na ihiga. Gĩtũmi nĩ tondũ mũgumo ta ũyũ mũrona thutha wakwa, thutha wa mĩaka ĩho onokorwo nĩ mĩaka 100 nĩ ũkagũa kana nĩ ũkabutha, no rĩu gũthondeka ihiga rĩu nĩ kuga mũgumo nĩ wahangĩrwo na ihiga rĩũmũ, ihiga rĩgũtũra rĩonekaga mĩaka na mĩaka. Koguo nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtũria ũndũire witũ na kuonania ona angĩkorwo arĩa mokire gwaka mũgũnda ũyũ na project ĩno maumĩte mabũrũri ma nanja, no nĩ mokĩte magatĩa ndũrĩrĩ iria itũraga gũkũ na magatĩa maũndũ marĩa mekaga gũkũ. Na mti huu katika mchongo huu umejongwa katika jiwe ambalo asili yake imetoka upande kule Machakos, na ni jiwe hili ambalo tunaita black granite. Ni jiwe ambalo maisha yake inaashiriwa katika vitabu vya uchunguzi kuonyesha kwamba ni jiwe ambalo tunaweza kuishi kwa takriban zaidi ya miaka milioni 300. Na tũgĩtigana na mũgumo wa ihiga nĩ atĩ Agnes Nyambura Wainaina atuĩkĩte mwĩhoko kũrĩ atumia akũrũ na arĩa matarĩ na ũhoti kuma itũũra rĩa Baraka Umoja gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nyambura atigagĩrĩra atumia aya nĩ magĩa na gĩa kũrĩa na oho akamahe mweke wa kumwo nĩ ihoru nĩ ũndũ wa gũikara marĩ aika. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, Nyambura atungatĩte akũrũ kwa kana kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Mũcemanio ta ũyũ wa atumia akũrũ mũciĩ kwa Agnes Nyambura Wainaina mwena wa Baraka Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũndũ Nyambura angĩenda ũhanĩkage maita maingĩ. Ta rĩu amacokanĩrĩirie haha nĩ rĩrĩa andũ a wendi mwega mamũimbaimbĩrĩirie kĩondo gĩake kĩa ũteithio ũrĩa aheanaga kũrĩ atumia akũrũ. Kũringana na andũ arĩa ndetire rĩa mbere ngĩmonia kĩoneki gĩkĩ gĩakwa, nĩ ndamerire na makĩnyita mũkono. Rĩu acio nĩo maheaga kana magetia arata ao, rĩrĩa manyita kanyamũ makanjĩta, na rĩrĩa manjĩta niĩ ngathiĩ tũgeta cũcũ tũkarĩanĩra kamũcere kana gakima kana tũtũma. Nyambura arauga aingĩ a akũrũ aya makoragwo matiganĩirio na mangĩaga mũndũ wa kũmarũmbũiya makaingĩhĩrwo nĩ meciria. He andũ amwe tũthiaga mĩciĩ kwa mĩciĩ tũgakora mũtumia nĩ aremereirwo kana mũthuri nĩ aremereirwo, na hĩndĩ ĩrĩa aremereirwo nginya kuma hau nja onakorwo noguo ta kariũa gaka ga kĩroko mũtumia ũcio ndahotaga. Tũthiaga tũkamaruta nja, tũkamahura, tũkamathambia. Nĩ ũndũ arauga ũkenagia ngoro yake tondũ nĩ ciĩko cia tha na iria iteithagia akũrũ aya kwĩyenda na gũkenerera mũtũrĩre. Nĩ nyendaga ũndũ ũyũ ndũkanakorwo nĩ wa muda, no ũgakorwo nĩ wa ihinda nginya rĩa tene, tondũ yani nĩ ũndũ ũgũthianga nĩguo, tondũ nĩ ndĩrenda nginya ko nĩ wendi wakwa ingĩenda makĩrwo nginya handũ handũ tũrĩthiaga tũgacemania tũgakorwo twĩna igongona itheru, tondũ na maũndũ maingĩ tũtiĩkaga. Na ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, Nyambura aroria mũingĩ ndũkariganĩrwo nĩ andũ akũrũ tondũ marĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa marabatara ũteithio wa mĩthemba ngũrani. Ingĩenda kũmera mathiage na mathiage kuona aciari a kĩndũ, tondũ aciari ona aingĩ nĩ thiaga ũkaigua makiuga woi ndagirie o gĩkonde. Koguo nĩ mendete mũno gũkorwo makĩona aciari ao ona matarĩ kĩndũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na kĩndũ tũmarore, tũmaheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na mũndũ angĩkorwo no ende gũka kũmona nĩ thiaga tũikarakara hanini ngameta kana no oke tũgĩthiĩ door to door na tuone a mami witũ, a cũcũ witũ, a tata witũ, tondũ nĩ mabatarĩtio nĩ ithuĩ. Ti andũ othe makoragwo maiyũkĩtie wĩra wake, no kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ na mbere naguo nĩ ũkengu ũrĩa onaga rĩrĩa agayana na akũrũ aya kuma irio nginyagia kũmahe mweke wa kwĩitũrũra. Nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ wone wahe mũndũ kĩndũ akaiga nĩ arĩ nyingĩ cia gũitanga, nowe tondũ nĩ rĩtana wĩ narĩo wonaga tu o ũheane. Koguo andũ nĩ aingĩ, ona nĩ aingĩ matakenaga nĩ ũndũ ũyũ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Agnes Wainaina, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Riboti njega ĩyo ya Gathoni wa Njihia ya andũ arĩa manyitaga itemi gũteithĩrĩria na gũtigĩrĩra andũ arĩa angĩ mĩtũrĩre yao nĩ yagacĩra. Tũkiuma hau twambe tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũke tũrore kũrĩa iharo-inĩ njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. This week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, ĩrĩa nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Ũrĩ mwega, Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Agwa mũtego-inĩ we aragũithagio nĩ kũgũthwo makobi manini nĩ ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ akwĩricia VJ. Wona maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa niĩ bangĩte, tũgũthiĩ nduka ĩyo tũke na mbica cia CCTV na ũkorwo ũkĩnyitwo ũgeni nĩ thigari cia JPAL. We nĩwe ũkũnjĩra thĩna nĩ ũrĩkũ? Oho. Na githĩ we ndũkoretwo ũkĩhitha maũndũ? Ũmũthĩ no nginya menye ũma. Ngũnyite ũgeni rĩngĩ ikĩrĩka ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia harĩa tũgũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ mathako. Na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ airĩtu a timu ya bũrũri ya athaki a thĩ wa mĩaka 20 agabira ka mũgũrũ nĩo Rising Starlets nĩ mahũndũkĩte na mũciĩ kuma bũrũri wa Ethiopia kũrĩa mararĩ na ngucanio wikendi thiru. Nyarari ici rungu rwa coach Jacqueline Juma rĩu makĩhũndũka kĩharo gwĩthagathaga mbere ya ngucanio ya gũcokerana kiumia kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. Mũhotani gatagatĩ kao na Ethiopia akaingĩra raundi-inĩ ya gatatũ ngarangano-inĩ ici cia gwetha mweke wa gũkuruhanio mbĩtĩka-inĩ cia thĩ mwaka ũkĩte cia airĩtu thĩ wa mĩaka 20 kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ macindano ma mũthako wa pool table nĩ matabanĩtio taũni-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, makĩrehe hamwe anake kuma taũni cia Maragwa, Kabati na Keno gatagatĩ ka matũũra mangĩ. Mbĩtĩka ici ina iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda ikĩhotanwo nĩ mũthaki Boniface Chege na ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mũthako ũyũ wambĩtie na ikereka rĩa gũikania nja kana knockout kũrĩ athaki 32 magĩthakĩra metha-inĩ ithatũ cia pool magwĩte kĩharo na gũtiga athaki 16. Mũthako ũyũ ũgathiĩ na mbere ũguo maikanĩtie nja thutha wa mũthiũrũrũkano wa maita matatũ, na ũrĩa wahota mĩthiũrũrũkano ĩrĩ harĩ ĩtatũ nĩwe ũkoretwo akĩhĩtũka ikereka rĩu rĩngĩ. Mũthia mũthia Boniface Chege kuma Kabati na Simon Mufea kuma Keno nĩo mekorete thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia kana finals, na rĩrĩ nĩ rĩa mwanya na makereka macio mangĩ amu rĩthakĩtwo mĩthiũrũrũko 5. Chege akĩiyũkia ũhotani thutha wa gũcinda mĩthiũrũrũko 3 harĩ mĩthiũrũrũko 5 ĩrĩa mathakĩte yothe 5 thutha wa kwamba kũiganania hinya harĩ mĩthiũrũrũkano ya mbere na no nginya ũkorwo wĩtĩkĩtie na kĩndũ gĩothe wendete rĩ, no nginya ũkorwo na hinya gwĩka ona andũ mangĩkorwo marĩ aingĩ matarakwenda. Andũ a ethĩ makiuga mangĩgĩaga na andũ a wendi mwega a kũmahũraga njeki kaingĩ kaingĩ no mahote gũtabanagia macindano ta maya maita maingĩ. Korwo no tuone mũndũ gũtũnyitĩra as a county tukona tukireherwo tournament thengia gũkorwo gwĩ gũkũ gwakwa kana kũu kũngĩ no tũkene. Na ahotani kuma namba 1 nginya 4 matinauma moko matheri. Ũguo niĩ ndĩronire thondekage these tournaments both cia puru na cia soccer and others nigetha number 1 we educate the youth ũhoro wa drugs and substance abuse na dangers ciacio na ũhoro wa kũnyua njohi ici ibango tũcohi tũtũ tũroka twa raithi nigetha tũgĩe na forum ya kũmera indo icio matige nigetha rĩrĩa wĩra ũrĩkĩoneka Na empowerment yoneke magakorwo na hinya wa kũruta kĩ. Nĩ tige kuonwo tarĩ andũ a bangi maingĩraga puru-inĩ, tarĩ andũ anyua a njohi maingĩraga puru-inĩ. Ona currently andũ aingĩ, andũ arĩa mothaga puru nĩ andũ ega biũ. Nĩ twaheana 5,000 namba 1, namba 3 nĩ aheo 3,000, namba 2 nĩ aheo 2,000, namba 4 1,000. Ngiribotera Inooro TV mathako kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukiuma nja wa itoka cia bũrũri-inĩ atĩ mũthaki wa timu ya Paris Saint-Germain Ousmane Dembele na Itana Bonmati wa Barcelona nĩo ahotani a ngerenwa cia athaki ega kĩmera gĩthiru kĩa Ballon d'Or. Dembele na ũrĩa wateithĩrĩirie PSG kũhotana ikombe 3 kĩmera kĩhĩtũku araigire thĩ mbeũ njĩthĩ kuma kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona Lamine Yamal mwena wa arũme ngerenwa-inĩ iria iraheanirwo hwaĩ mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Yamal ona kũrĩ ũguo nĩwe ũratugirwo ta mũthaki mwega makĩria thĩinĩ wa thĩ harĩ arĩa marĩ na mĩaka 21 kĩmera gĩthiru ngerenwa-inĩ ya Copa Trophy. Ngatho cia mwanya na riboti ĩyo nĩ ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ciarĩki kwĩhanda thaa 10 harĩa tũgũcemanio metha-inĩ ĩno na matemo ma Inooro. Kumania na hau nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ no ndikũhota gwĩcithoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Grace Gathura arakiuga marerora na mamu wao na baba wao harĩa Gĩthũrai Kimbo. Hena mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Mbũrũ nake arakiuga ĩ handũ hetagwo Transke Moi Avenue. Rachel Jones nake akiuga aratwĩrĩra kũrĩa kuma Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na ndĩkie na mũndũ ũgwĩtwo Abigail Ngari nake arakiuga akĩrĩ kahawa wendani. Ngatho cia mwanya inyuĩ othe mwagĩa na kanya ga gũtwĩrorera na gũtua ceceni hotani. Tũcemani ciarĩki kwĩhanda thaa 10. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya star 860 star 282 hash na ũmenye atĩrĩrĩ, Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Nyitanĩra na Ceste Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles, Mwĩgangaro, rekereria vibes. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndore kana mwene nyumba ekuo ngimwite. Sawa. Wairimo. Wairimo. Inake agitigira nyumba ĩ kĩbege ona mũndũ agĩtigaga acokia mũrango ngui ndĩkĩingĩraga. Tokorwo arĩ o gũkũ thĩiniĩ, ndona nyũmba ĩno yanyu ĩ nene, tokorwo arĩ o gũkũ rumu-inĩ ici cianyu. Ah, asante sana. Ĩhĩ ngwĩciria rĩrĩ, ngwĩciria ngũiguĩte tarĩ we waringithia. Nĩ ũkũnyua tũmaĩ kana gacai ngũrehere? Ah, tũmaĩ nĩ twega nani, ndinyuaga cai mũthenya. Ah, tondũ ũkũnyona naniĩ kaĩ onani cai nĩ mũthenya tũtirĩ ndũgũ ĩ. Niĩ ndĩ mũnyuĩri tũmaĩ. Nĩ twega. Niĩ ndanyua cai nĩ njiguaga kĩnyiria ngaigua ta ngũtahĩka. Pole. Ona ndikũririkaine wĩ mũrwaru, ndũraigua wega uma thibitarĩ eh? Ndũkamake. Ndũngĩakĩreka tungĩkũhang'ĩre onokorwo no kanyamũ tu ũngĩgĩikia nda. Tiga ũtinda ũkĩgia. Ke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kwĩragwo mũciĩ ũkuaga ngagũro. No ũngĩthiĩ gũcera kũndũ ũheo tũmaĩ kana gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ũbataire ũtiga warathima mũciĩ ũrĩkũ? Nĩ ũngĩareka ngwethere onokorwo nĩ tũmaĩ please. Reke tweterere mwene nyũmba akinye ĩ, tũkĩone kana uma gwetha irio ĩ, kana riko rĩrĩ rĩake. No ũthone ingĩingĩra riko rĩrĩ ingiururia ndingĩaga kĩndũ ngĩrũma. Aca ndũgatinde ũgĩthumbũra, nĩ ngweterera kĩrĩa mũkũrĩa hwaĩ-inĩ. Kĩreke ngwethere tũmaĩ. Kana? Thengiũ mũno Mr. Njohi. Aya. Ĩĩ. Nyokabi? Ngũhe maĩ mahiũ kana mahehu? Ah, okay. Nĩkĩ ũreka? Ah. Nĩkĩ ũramaka? We nawe, mũndũ ona ndagĩkubagia agĩũka. Ai, Onawe itanagĩkũigua ũgĩũka mũndũ andagĩtanaga. Hĩ, to gĩtũme mũndũ kinya akue nĩ gũthitũka ngoro. Wee, kũringaringa nĩguo njĩtanĩte gũkũ. Nĩ ndinakũigua nyuma kĩoro. Hĩ, na ndigĩciria ũrĩ kũu ĩ. Ndigĩciria ũrĩa ngũgĩkũrora kũu. Ũraigua atĩa, by the way? Ndirĩ mũũru no kũhũta hũtĩte. Oh, kũhũta ndũkamake. Reke mũgeni maĩ njũke nduge ranji. Ka twĩna mũgeni? Ĩ, githĩ ndũkwĩte ndagĩra mũirĩtu wa wĩra? Nĩ mũirĩtu wa wĩra ũrekĩrĩra maĩ? Ĩ, anjĩra nĩ mũnyotu nĩ wendete kũhe tũmaĩ. Ndũngĩconoka? Ndũngĩconoka? Nĩ mũirĩtu wa wĩra ndagĩrĩra maĩ. Warimũ nĩ kĩ kĩũru? Ndũkende kũndakaria wa njohi. Nĩ ũyũ ũguo nĩguo gũthiaga? Wanjagia ũguo ũkamũrehera gĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ, ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ mũgĩire ndũgũ. Ndirĩ wa mĩtugo ĩyo we na nĩ ũnjũĩ we. Thĩna ti we, we nĩ ngũĩ, we ndũrĩ wa mĩtugo ĩyo. No ũyũ ũrauga nĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ, nĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ? Ũyũ ona ndarĩ na ũru. No maĩ ngwendaga kũmũhe. Anyua rĩ, githĩ ti ũguo? Arahuhia kĩ? Gũtirĩ, hatirĩ maĩ aranyua. Ũmũthĩ oka nĩ anjie wĩra. Warimũ ona kũhuhia mũirĩtu nĩ ahuhĩtie nĩguo kĩambĩrĩirie wĩra. Arahuhia kĩ? Angĩkorwo ndekũhota kũruta wĩra ndatigane naguo. Arudi. Warimũ ndaugĩte nĩ aremetwo nĩ wĩra. Nĩ niĩ ndauga ambe anyue tũmaĩ ambe ahorere acoke oke. Ndũgũtigana nake, nĩ ngũmũhe. Hey, madam. Wĩ mwega madam? Ikara thĩ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Nyokabi. Mũthuri wakwa nĩ akwĩra wĩra ũrĩa ũroka kũruta gũkũ? Ĩ, nĩ ekũnjĩrĩte. Woka wĩra wa nyũmba na nĩ nyũmba ĩno yothe. Nĩ sawa, hatirĩ na thĩna. Nĩ ũrĩ waruta wĩra ũyũ rĩngĩ? Aca, ndirĩ ndaruta rĩngĩ no nĩ ngũthiĩ ndĩrutĩte kũũruta. Na ndwara icio ndũkũmenyaga ũroka kũruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ ngũcirenga na nĩ ngũciruta. Ndaigua wĩ mũng'aru mũno. Nyua maĩ nĩgetha ũrute wĩra. Thank you. Nĩ waigania maĩ kana nĩ ũkwenda mangĩ? Aca. Nĩ thank you. Mau me sawa nani. Ke ngirathi ĩyo ũmĩtware riko. Woe gataurũ riko ũke ũhure maĩ maya. Sawa, thank you. Baby. Sweetheart. Yes, dear. Ũka twĩrorere kamuvi ke haha. Wĩra ũrakĩrĩa ndĩkia kũharĩria ranji nĩ ngũka. Nyokabi e gũkũ nĩ ekũruga, we ũka. Wenda ũmũteithie kũharĩria akaranji. Nyokabi nĩ mũndũ handũ wa king, ndĩ ndĩrona ũrĩa erutĩire. Ũyũ wĩra ekũũruta biũ. Nĩakũruta. Tamba ũtige. Tembu nyone gatambaya gaka ũrahũthĩra. We nawe nĩkĩ? Rĩu ũrenda gũthũkĩria gataurũ gakwa ga kũnyita thaburia? Nĩ sorry mũno madam, ndikũĩ gatambaya karĩa ũhũthĩraga, ndoya o karĩa kauma hau hakuhĩ. Kanua karĩ ka wĩra ũrĩkũ? Kana kwanyu mũtithomithĩtio kũragia ciũria? It's okay. Wairimu, mũirĩtu ũyũ nĩ mũgeni nyũmba ĩno, ndoĩ harĩa indo cirĩ na harĩa tũigaga indo. Ona nĩ kũgeria arageria. Ũramũtetera wake? Oka wĩra na no nginya amenyere gũtuĩka mũndũ chap chap. Sawa madam, nĩ sorry mũno. Ndigũkũhĩtĩria rĩngĩ, nĩ ngũthiĩ ndĩkahũre na ndĩkanĩke. Ĩĩ, na ũgathambie na thabuni gathere. Sawa, sorry mũno. Wairimu nĩ kĩĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ? Mũirĩtu wa wĩra endaga akamakio nĩgetha agagwĩtigĩra. We no ũrute wĩra handũ ũrekĩrwo guoya? Akĩrĩ mbeca, ũrakĩenda mbia. Niĩ handũ ndĩraingĩrio heho ta ngari ya ndithũrũ ndingĩhota kũruta wĩra ona ingĩkwo atĩa. Sweetheart, reke ngwĩre. Nona handũ twahutani na mbeca gũtirĩ ũndũ gũtirĩ handũ ũtangĩrutĩra wĩra. Aca. Niĩ ona wĩra-inĩ ndathiĩ mũthenya wa mbere ndaumaga mũndũ thutha ngĩandĩkaga notes nĩguo ndikahae kũhĩtia. Ĩni kũu nĩ bengi, gũkũ nĩ mũciĩ na gũkũ kwĩna mawatho na mawatho makwa maya nĩmo makwa, sawa? Onawe gũkũ mũciĩ ndũkĩmuonie kĩna tũigaga haha gĩtũngũrũ tũigaga na kĩna gĩkoragwo haha akũmenya atĩa? Ai, hatirĩ na ũndũ mũru we ona nĩwe ũrandigithia nĩkĩ kĩũru nawe. Yaani we ũthiĩ ũruge aikare thĩ kaĩ agĩũka gwĩka atĩa ndacoke kũrĩa uma. Wairimũ nĩ mũthenya wa mbere mũirĩtu ũyũ ũka. Githĩ tu ũranjĩrire nĩ ũrabatara mũirĩtu wa wĩra? Ĩni. Nĩ sawa ĩka ũrĩa ũkwenda nake mũirĩtu nĩ waku. Madam, Mr. Wanjohi mũkũrĩa kĩ supper ndĩmũharĩrĩrie? Tũrugĩre kamucere, white rice, tũminji na broccoli. Okay, nĩ sawa sawa. Ciĩha? Tũthiĩ ngakuonie. Nyokabi, nengeria thimũ ĩrĩa. Sawa boss. Tongoria. Rĩu haha kĩrĩa ndĩrakwerethera ũnyite na ihenya tondũ ndigwĩcokera rĩngĩ. Twĩ hamwe? Indo nyingĩ tũigaga haha. Ũyũ nĩ cukari. Niĩ ndinyuaga cukari, mũthuri wakwa nĩwe ũnyuaga cukari na anyuaga iciko igĩrĩ iria nini. Nĩ ndĩrĩmwĩkagĩra kana ngamũtwarĩra akeĩkĩrĩra? Ũkamũnengera akeĩkĩrĩra. No akwĩre ũmwĩkĩrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ, maya nĩ macani. Tũkoragwo na macani mĩthemba ĩtatũ, tangawizi, ginger na plain. Ũmũthĩ twanyua tangawizi na o mũthenya tũhũthagĩra macani tofauti. Angĩkorwo ũmũthĩ twanyua tangawizi kũu nĩ kuga rũciũ tũkahũthĩra kĩ? Ginger. Mũthenya ũcio ũngĩ? Plain. Ũyũ nĩ mũtu. Haha nĩho tũigaga mũtu wa ngima na wa ngano na tũrugaga pancakes maita macio merĩ. Rĩ na rĩ? Saturday na Sunday. Sunday mũkĩraga thaa cigana kana mũthiaga kanitha thaa cigana ndikamũcerithĩrie? Tũkorwo tumĩte gũkũ by 7:30. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Cereals tũcamũkagia tũgaciĩkĩra tũratathi-inĩ tũgaikia freezer-inĩ. Nĩ sawa? Angĩkorwo nĩ minji, njahĩ, ndengũ, kamande ciothe tũikagia hau nginya maria. Nacio cereals mũrugaga rĩ na rĩ? Tũhũthagĩra timetable ĩno. Nĩ wamĩona haha? O mũthenya he kĩrĩa kĩrugĩtwo ona akorwo no nyama ũkũmĩruta freezer-inĩ. Ĩĩ. Hena ũndũ ũngĩ. Thaburia ici. Ĩno nĩ ya ngima. Peke yake ndũkanatukanie. Ĩno nĩ ya cai. Cai na iria na ndũkanatukanie. Ĩno ĩngĩ nayo haha no ũrugĩre mũcere kana gĩtoero. Twĩ hamwe? Hena kĩndũ kĩngĩ? Nĩ ndona spices hau, ũcihũthĩraga atĩa kana gwĩkĩra kũ? Spices iria ci haha nĩ mĩthemba mĩingĩ. Koguo rĩrĩa ũrĩrugaga nĩ ndĩgũteithagia nginya rĩrĩa ũkamenya gũcihũthĩra. Ũkanjũragia. Sawa. Ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ ngũriganĩirwo, nona ikombe ici? Nona gĩkĩ? Gĩkĩ nĩ kĩa mũthuri wakwa. Nakĩo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Nĩ waciona? Ndũkanatukanie. Okay? Wa mũico. Gũkũ rĩ, ndikanaigue ũkiuga atĩ ndũnahũna. Woka kũrĩa kana kũruta wĩra kamami gaitũ? Kũruta wĩra. Na ũrĩthiaga toro rĩrĩa ithuĩ twathiĩ toro. Gũkĩra nĩ tene, ũkĩre mbere itũ, gũkĩra nĩ thaa 10. Sawa sawa? Ona tũkome 9, ĩyo noyo ũrĩkoma. Pamoja, kazi ufanye kwa bidii. Sawa. Ĩ maitũ. Ĩ nĩ thayũ. Ĩ Nyokabi nĩ akinyire. Ĩ ona maiguanĩte mũno gũkũ na Wairimũ. Ĩ amũkĩrĩtwo wega mũno na Wairimũ. Ĩ nĩ thengiũ. Ah, asanti. Okay. Ĩ reke nĩ tũkwaria. Ndaigua ndanogerera. No cio kwaragia nake? Ah, nĩ maitũ tũkwaragia nake. Ah, rĩu ugire atĩa? About what? Nĩ ũrandwara saruni? Ai. Toke gũtwarie njoke njuke ngome. Ai, niĩ ngũkĩendaga ũnjikarie. Wairimũ niĩ salon ndingĩikara. Hĩndĩ ĩngĩ ndaikaria na gũtirĩ ũndũ wa bata ndekira ũtiga gũthikĩrĩria mĩcene ya atumia. Oh, ũrageria kuga kũnjikari ti ũndũ wa bata? Nĩ kwa bata no ngĩgũtwarie njoke njuke warĩkia ngũgĩre. Yani ma kaba ũtinde toro mũthenya mũgima no ndũgatinde na mũtumia waku kana ũmenye kũrĩa atinda. Na githĩ ũtiatinda naye gũkũ tigo ithaa rĩrĩa rĩmwe nyumĩraga gũthiĩ kũgĩra Nyokabi. Akĩrĩ kĩo ndĩrauga ndĩrenda tũtinde hamwe mathaa 24. Ndũgĩtiga gũthiĩ salon tũtinde nawe gũkũ. Baby, kana rĩrĩ tũthiĩ Moro. Moro nĩtũgathiĩ rũciũ. Baby. Moro eke tũthiĩ rũciũ. Baby, ĩtĩkĩra tu. Tũgĩthiĩ. Serious tũthiĩ? Yeah, let's go. Ĩ thiĩ ũke na cabi cia ngari tũthiĩ. Ah. Ũka na cabi cia ngari. Sawa. Guy. Baby. Ndũkĩre nginya thaa ici ũrĩ o toro. Katarĩ mĩnoga ndũ weekend ndinakoma wega. Nginya kũng'orota. Nĩ mĩnoga. Yani ũng'orotire ndageri gwetha toro ndaga. Ĩbindire thiĩ ngeke maũndũ mangĩ na nderorera kamuvi karĩa ngũkwĩrĩte. Na rĩu tũkuona kĩ hwaĩ-inĩ? Ĩkũbindi wĩrorere wĩika rĩu tondũ ũkũrĩa kĩ hwaĩ-inĩ ndũme Nyokabi. O kĩrĩa gĩothe ũkũruga nĩ ngũrĩa. Haya. Hatirĩ kĩndũ ũrenda in specific? Anything, nĩ ngũrĩa. Ona gathamaki na nĩguo wendete gathamaki ndũkwenda kau? Gathamaki nĩ micĩte no ndũkamũtũme tondũ ndwaririkana njĩrĩga gũka na ĩngĩ haha ũgacoka kũnjĩra ndoka na thamaki iria ũtekwendaga. Ai, onawe ũkĩũĩ wega ĩyo thamaki ndĩarĩ njega wokire na thamaki njũru nini mahindi nginya mũndũ ndangĩhota kũrĩa mũndũ nginya ndangĩ enjoy. Nĩ sawa. Rũciũ twathiĩ Moro nĩ tũkagũra twĩ hamwe ithuothe. Nĩ ndĩramenya no mũgeni. Haya nĩ sawa. Kĩrĩa kethinga ngatũme Nyokabi nyama athiĩ mbucĩrĩ. Kaĩ timetable yaku ĩhana atĩa? Mũthĩ nĩ open day rĩu mũndũ ararĩa kĩrĩa arenda. Okay. Just treat me. Haya nĩ sawa. Kĩrĩa kethinga ngatũme Nyokabi. We ndũgĩũkĩre wĩthambe. Ngora metha-inĩ? Sawa, nĩ ngũka. Haya ũkĩra. Ũkĩra ũkĩra ũkĩra. I'm coming. Okay, tareke nĩngwaria na finance manager ĩ. Aturutĩre rithiti cia transaction icio ciaku. Alafu nĩtũgũtũmĩra by the end of the day. Okay, sawa sawa. Thengi mũno. Ici nĩ caine. Wanjohi. Karĩ kĩ kĩu? Katarĩ kũrigwo kaĩ gũthiaga atĩa baba? Rĩu kĩ kĩũria kĩaumana nakũ? Kũrigwo ũrĩa atumia mendaga. Nĩkĩ? Nĩũĩ tũtarĩ twaikanĩria kanua na Wairimũ, tũraikanĩirie kanua oro ũguo tũhũ. O ũguo tũhũ? Nĩ ta tũhũ na ti ta tũhũ. Wairimũ anjĩrire ndĩmwethere mũirĩtu wa wĩra hau. Na akĩmwethera mũirĩtu wa wĩra. Rĩu ararakara tondũ Ndateithia mũirĩtu wa wĩra nĩ baba njũ. Ngũrie kĩũria wa Njohi. Nũ ũrethire mũirĩtu ũcio wa wĩra? Mũirĩtu wa wĩra nĩ ndethire kuma gwitũ gĩcagi. Bohore ndĩo hau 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 hau. No ndũkendere. Tigira hau. Wethe mũirĩtu wa wĩra kuma kwanyu gĩcagi. Yeah? Ucoke ugerie kumwikira kaundu. Baba, we nĩ ũhoro wa katasi. Ndũngĩruta mũndũ na kũu na mĩnoga yake ũcoke ũke wau wambĩrĩrie kũmwambĩrĩria na mawĩra hau. Enyewe hau naho fair enough. Hau naho nĩ ma. Iwe rimũ ũrarũga fiti 200 igũrũ. No wa Njohi ũrĩa ingĩkwĩra ĩ, ũrĩa ingĩgũtara ta mũrataguo. Eh? Ũngĩhota tharia namba ĩyo piũ. Yaũ? Ĩ ya mũirĩtu wa wĩra. Ĩ ndabatara ũndũ nyũmba njoke njĩke atĩa? Ũkahũrĩra Wairimũ. Nĩ ũkahũrĩra Wairimũ, Wairimũ nake akamenya ũrĩa agwĩka. Eh? Hũrĩra ũkahũrĩra Wairimũ, Wairimũ akamenya ũrĩa agwĩka. Niĩ reke ngwĩre kaũndũ wa Njohi. Niĩ mũtumia twatanganire nake tukĩhĩtania nginya ngĩmwĩra niĩ airĩtu a wĩra ndikwenda maũndũ na ũrĩngĩ. Ona kwa thaa icio no ngĩnjũrie mũirĩtu wakwa wĩra ndingĩkwĩra etagwo atĩa. Ndiũĩ niĩ akĩrĩ wĩra ũgwati ũrethera we. Hĩ, ĩno nĩ ndindona Wairimũ ambihĩvĩte gĩthemba kĩrĩa arĩa behave. Ndũrĩ ũrona. Ageria kuga atĩa? Auga ndũrĩ ũrona tondũ nĩ ũgwati ũreyethera we. Ici nyamũ ci mwacaine. Nĩ ndĩku. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muthenya wa kana tariki 25 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki kuma Miles Scoop Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza twini yaku hihinya star 811 star 380 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ũyũ nĩ agwa mũtego-inĩ. We aragũithagio nĩ kũgũthwo makobi manini nĩ ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ akwĩricia VJ. Wona maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa niĩ bangĩte. Tũgũthiĩ nduka ĩyo tũke na mbica cia CCTV. Na ũkorwo ũkĩnyitwo ũgeni nĩ thigari cia JPAL. We nĩwe ũkũnjĩra thĩna nĩ ũrĩkũ? Oho. Na githĩ we ndũkoretwo ũkĩhitha maũndũ? Ũmũthĩ no nginya amenye ũma. Gacini gaka karĩkĩtie wĩra wothe. Sawa. Ndamuongerera wĩra thaa ici. Gũkũ gũtirĩ kũhurũka. Madam. Ndũrarĩkia wĩra? Nĩguo ndĩrathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Ndĩ mũhũtu. Hena irio fridge no nyambe ngũhiũhĩrie. Ndikwenda icio, ndĩrenda irio fresh. Okay, hena kĩndũ specific ũrenda ngũharĩrĩrie? Aca. We wathiĩ thoko ũnjĩre kĩrĩa ũgũkora nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũkũrĩa. Sawa. Thiĩ thoko thaa ici kana baadaye? Ĩni, karĩ kĩ wetereire? Tamba ũndehere maĩ ma kũnyua. Sawa. Wĩna wa ngirathi ĩno nĩwamĩthambia? Ĩĩ ndathambia na ndakamũra. Na ĩtakĩhana gũthera? Nyita, ndericũkwo. Ndũkũmenda rĩngĩ? Ndikwenda. We kohanaga atĩa we? Ũraita maĩ nĩkĩ na nĩ maĩ matheru? Nĩ sorry mũno madam. Nguga nĩwarĩki na mũndũ ũkũmabatara rĩngĩ. Ũreciria nĩkĩ? Ndũtige gwĩciria. Ĩ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkoria ti gwĩka maũndũ ũrĩa meciria mau maku marakwĩra na. Nĩ sorry. Nĩ sorry kĩ? Nĩ sorry nĩ gwĩciria ũrĩa ndĩreciria handũ ha gwĩciria ũrĩa ngũria ũrĩa ngwĩka. Wĩmenyerere mũno. Ndũthiĩ ũgĩre indo nĩgetha ũthiĩ thoko. Ĩ mwendwa. Kai niĩ ona nĩ kagame ngũthakaga. Ah, niĩ ndirĩ na ũru no thayũ mũingĩ. Kai ĩma, kai ma nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũndehera mũndũ wa kũndeithia. Ũraigua kũrĩa kĩ hwaĩ-inĩ ngũrugĩre? Ai. Nĩ sawa basi. Ona gũtuĩka niĩ ndirĩ sawa na surprises. Tũgũkũhe. Twĩna ũ? Rĩu rĩ, ũkũrĩa ciakwa kana ũkũrĩa ciake? Madam, ũrenda ngĩre kĩ thoko? Na ngũrie atĩrĩrĩ, we warutirwo kũ? Ndarutirwo kũ atĩa? Kwanyu nĩ kũ? Okay. Kũrĩa njiarĩirwo kana kũrĩa ndĩra... Ũrĩtinda ũgĩbotia ndũnjokerie kĩũria gĩakwa ndũnjĩre kũrĩa umĩte. Kũrĩa njiarĩirwo nĩ gĩcagi kĩmwe na kwa Mr. Wanjohi. Wambaga kũhetũka gwitũ ngĩti ĩyo ĩ hau ya blue nĩguo ũkinye kwa Mr. Wanjohi. Na nĩkĩ ũreka gũkũ angĩkorwo wĩna kwanyu? Njũkĩte gwetha mbeca nĩgetha ngorwo ndĩ independent. Independent ona nĩũĩ nĩ kuga atĩa we? Ĩ? Kana nĩ aciari aku makũingatire nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo yaku ya kũiya arũme ene? Madam. Ĩ? Mam nĩ ahurũkire nake baba ake disappear ndiũĩ kũrĩa akoragwo. Ngĩbocwo nĩ gũthiĩ gũikara children's home. Ndũgĩthiĩ thoko nĩkĩ wetereire? Ta thiĩ no hiũhe. Ũrenda thiĩ ngagũre kĩ? Mbeca. Ngwĩrire atĩa? Ũthiĩ ũgũre indo ũndũmĩre tirũ nĩ ngũrĩha. Tinda ũkĩbotabotia haha ko ũtaiguaga. Twĩkire mbura matu. Maũndũ matikoragwo serious na mũtũrĩre. Ngai, Ngai. Nĩkĩ kĩu funny ũguo? Madam, ta nĩgakorĩa ge funny. Otige. We wĩra waku nĩ kũhũthĩra wifi? Ũrahũthĩra wifi yakwa? Nĩ sorry. Ũranjarĩirie wĩikarĩte thĩ wĩta ũ? Sorry madam. Yaani we wĩra waku nĩ kũnyanangĩra wifi. Thimũ yathira mwaki ũcoke ũchanji na kĩ? I? Thitima ũninĩre thitima. Nĩ tokens ciakwa wenda kũnyanangĩra? Aca, ndirakwanangĩra kĩndũ madam. Ndwanangĩte wifi na thimũ yathira mwaki ũgũchanji na kĩ? Thitima ciakwa tokeni ciakwa no kũninĩra ũraninĩra. Nĩ sorry mũno madam. Sorry yaninĩire mũthũngũ ikombe ciake. Ĩyo ndĩramĩrenga mũcara-inĩ. Ngai, woi madam ndũkanenge mũcara wakwa ndĩna bata mũno na mbeca icio please ndagũthaitha. Wĩna bata karĩ kĩ ũrenda gwĩka nacio? Ndĩrenda gũ save nĩgetha njĩke kothi ĩngĩndeithia mũtũrĩre-inĩ. Ũgũteithia atĩa? Ũrĩa ngũgĩa mbeca mũtũrĩre-inĩ. Yaani we ũrenda gũthiĩ gwetha mbeca na no mbeca ciakwa ũranyanangĩra. Aca, ndirenda gũkwanangĩra ciaku madam. Nĩ sorry angĩkorwo nĩ ndeka ũndũ itakũrĩtie. Kwanja nĩ mwĩrĩga kwaria na nyina wa mũthuri wakwa? Aca. Ira narĩo. Ona ira ndiarĩti nake, ndiĩrĩga kwaria nake kuma rĩrĩa ndokire ndamũhũrĩra ndamwĩra nĩndakinya tũtirĩ twaria rĩngĩ. Ka kwĩna thĩna? Ũranjũria ciũria wĩ ta ũ? Sorry. Thiĩ ũgathambie indo. Nĩ ndĩkĩtie gũthambia ciothe. Gĩthiĩ ũgakũnje nguo. Onacio nĩ ngũnjĩte ciothe. Ah, thiĩ ũgethe wĩra wa gwĩka, njeherera. Sorry. Nyokabi. Mr. Njohi, karibu sana. Nĩ ũtheru eh? Ũhoro? Wĩ mwega? Wĩgũtinda thayũ? Ndatinda wega, no anga we. Ndwakĩruta wĩra mũthaka? No kũhurahura rũkũngũ. Nĩ gwathera. I'm proud of you. Thank you. Ũngĩruta wĩra ũũ rĩ, ona to gũkĩra Wairimu ũhoro wa kamũcara tũkĩrore? No ngene mũno. No aruta wĩra mũthaka. Yeah. Karibu sana, nĩ ngũgũteithia gũkua icio. Gaka rĩ, gaka reke ngue. Tondũ hena indo iria na nĩ indo cingĩkua. Although na ndakwĩra ndũgakue rĩ, we githĩ toyo ũrĩthiĩ nacio riko. Ama utanisaidia ini bebe, lakini beba Aca, hii. reke ngũkuĩre ici tondũ ngũthiĩ nacio riko. Na nyamũ iria haha rĩ, you handle with care eh? Okay. Ũkue ũmenyereire tondũ cingĩringwo nĩ either mũrango kana kĩndũ kĩngĩ rĩ, they'll break. Haya, karibu sana. Aya. Aya. Kwa. Wewe uka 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 wathiĩ kũ? Ũrathiĩ kũ wĩhiũhithĩtie ũguo? Nĩkĩ kĩũru Wairimu? Wanjohi. Nyokabi. Nĩkĩ mũrageria kũnyonia? Wairimu nĩkĩ kĩũru nawe? Ndori kĩũria na ndĩrenda gũcokerio anja. Ti kũrio kĩũria na kĩũria. Okay, gũtikĩrĩ ũndũ ndĩrenda gũkuonia. Mũrakua atĩa? Yaani mũrangua atĩa? Mũraingĩra atĩa nyũmba ta andũ mauma wĩra hamwe? What's wrong with you? Madam, ndakora Mr. Wanjohi haha akĩenda kũingĩra na mũrigo ndona ndĩmũteithie. Oi, wona ũmũteithie. Tondũ kũrĩa uma rĩ, nũ ũkũmũkuithagia mĩrigo yake anogera haha kĩhingo-inĩ? Wairimu, Wairimu please. Tigana na Nyokabi. Niĩ nĩ ndĩrera Nyokabi oe mĩrigo ĩno oe na ingĩrie. Tafadhali tigana nake. Rĩrĩa rĩngĩ rĩ, nũ ũmĩkinyagia riko? Kũingĩria nĩ ingĩingĩria no rĩu rĩrĩa ngĩmũkorire hau nja rĩ, ĩtikĩo gĩatũma ndĩmwĩre ũyũ akue etware arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Koguo kĩrĩa ũrageria kũnjĩra nĩ atĩ aikarage haha nja agwetereire mũthenya wothe nginya rĩrĩa wakinya agakua mĩrigo yaku agagũtwarĩra. Wairimu, Wairimu, Wairimu please. You are not the one I know. Nĩkĩ kĩratũma ũcenjie? Nĩ mwĩ niĩ ndirĩ nyenje. Ndirĩ nyenje na mũtige kũngua ũguo mũrenda kũngua. Nĩ mũrangua ũru mũno na nĩ ndĩrona kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere haha. Ona gũtirĩ ugĩte wĩ nyenje mami witũ. My dear, pole kama tumekukosea. Nyokabi, oya mĩrigo ĩno ũthiĩ ũbange hau riko wega kahora na kũrĩ indo cingĩkua hau. So take care. And I'm sorry. Sawa, thank you. I'm sorry. Kuma rĩ ũkĩanjia kwĩrana sorry niĩ nĩ ũnjĩraga sorry. Wairimũ, please. Niĩ ndikwenda drama. Tafadhali tũkĩra tũgacindĩre igũrũ. Niĩ ndikwenda thoni gũkũ. Ũkĩra. Tatigana na niĩ. Tamba ũtigane na niĩ. Nĩ tũthiĩ na ũtige maũndũ maingĩ. Niĩ ndikwenda maneno. Let's go. Oya thimũ yaku. Wairimu, you know very well you are my wife. And I love you so much. Niĩ ndirenda tũnegenanie. Tanjĩra nĩkĩ kĩũru. Ta maka nĩ ũronia mũirĩtu ũyũ wa wĩra wendo mũingĩ mũno. Wendo ũrĩkũ ningĩ? Niĩ ũmenye ndirĩ ndĩrariganĩrwo. Mũthenya ũngĩ ũrathiaga kũmwĩkĩrĩra hau cai. Ũmũthĩ ndamuona hau ngĩti-inĩ agĩgũteng'erera hau atĩ oke agũteithie shopping. Kwanja kĩu nĩ kĩndũ gĩa gũteithia gũkua. Kanyamũ kau rĩrĩa rĩngĩ no gũteithagia. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũigue guoya na mũirĩtu ũyũ. Tondũ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte wa kũmuonia kana ndĩramwenda. Oh, koguo rĩu niĩ nĩ ndĩna thĩna. Nĩ niĩ ndĩna thĩna. Ĩ? Wairimu niĩ ndirenda inegene. Kaĩ gũtarĩ na mũirĩtu ũngĩ angĩokire kũruta wĩra tiga ũyũ. Huyu makosa yake ni gani? O mahĩtia make meha? Niĩ ndĩrenda gũkũũria kĩũria na ndũkahenie. It's okay, ũria. Wonaga mũirĩtu aya atĩa? Nĩ mũthaka ka ti mũthaka? Nĩ kĩndũ njokeri kĩũria gĩakwa? Athakara kana agagũthakara niĩ ndina bata na ũthaka wake. Koguo nĩ ma. Koguo nĩ ma ũguo niĩ ndĩrona. Wairimu, meciria macio wĩna mo tigwo namo na niĩ ũhoro ũcio ũranjũria ndiũĩ. Rĩu ũkandiga niĩ ngĩyarĩria. Ũkandiga ngĩyarĩria. We nyoka bi. Mũtũnganire nao wa njohi kũ? Angorire haha ngĩhura ndirica. Ndamũkuithia indo icio ũkuĩte. Nĩguo mwĩrana mũhenie? Oi ma aca madam ndĩrakwĩra ma. Ndanakũhũrĩra ũkamũtũnge na kũu barabara? Aca ona ndahũrĩire ona kana ngamũhũrĩra. Thimũ yakwa ngũmĩtigĩte haha fridge-inĩ rĩrĩa ngũthamba ikũu nja. Mĩrehe. Tiwe mũhũrĩire kana agakũhũrĩra? Aca ndahũrĩire. Thikĩrĩria haha nyoka bi. Nĩ njũĩ mũrĩ a gĩcagi kĩmwe na mũthuri wakwa. No he's my husband. Nĩ waigua? Nĩ njũĩ ũguo madam. Arabu wamenya? Ona rĩrĩa mũrokaga gĩcagi onokorwo twĩ neighbor tũtironanaga ona ndoka kũmũmenyera wega gũkũ ndiramũĩ wega. No kũmũigua ndĩramũiguaga. Arabu rĩu Rĩrĩa ngona wagĩte gũbuata maũndũ marĩa ndakwĩra nĩ ũkamenya we. Njĩtĩkia tu madam ũguo ndĩrakwĩra. Nĩ thomaga kĩrĩkanĩro na nĩ njũĩ atĩ itherũ nĩ mehia. Ona Daudi rĩ, andĩkĩte ibuku rĩu ũrauga kĩrĩkanĩro nĩ akĩandĩkĩte nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Thaburi anga na Numbers. Na no agũire magerio-inĩ na mũtumia wene. We wĩũ we ũrathoma ibuku. Madam, tiga kũnjĩcirĩria ũru. Niĩ ndirĩ na bata na mũthuri waku. Ndĩ na bata tu na wĩra wakwa. Niĩ ndinakwĩra hena ũndũ. Woi, nĩ mĩhaka tu ndĩrageria gũgũcorera ũũ nĩgetha rĩrĩa ũgakĩra mĩhaka ĩyo nĩ ũkandambũra we. Nĩ waigua? Sawa, nĩ ndaigua. Nĩ ngũiga mĩhaka. Wage gũbuata maũndũ mau ndakwĩra nĩ ũkũndambũra we. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kithioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 na ũkĩririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwanĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Nĩ mũgithi, nĩ tũcemanie. Wairimu, nĩkĩ? Niĩ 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 ũkanjĩta Wairimũ ta rĩrĩ rĩngĩ ũkanjĩta na rĩtwa rĩakwa ti Wairimũ. Niĩ ũnjĩtaga baby, my love kana my dear. Wairimũ nĩ kuga atĩa? Rĩu either I call you darling, either I call you honey, either I call you what, you remain to be Wajohi's wife. Nĩkĩ kĩũru? Aca, nĩ ũcenjetie mũno, wĩna divided attention. Wairimũ nĩkĩ kĩũru? Hatirĩ. Nĩ sawa, no wakĩnjũkĩria, ũkwenda ngũteithie atĩa? Wajohi, rĩrĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũrageri kuonia mũirĩtu ũyũ wa wĩra? Nĩkĩ ũrageri kuonia nyoka biũ ũrĩa we wa bata mũno? Wairimu, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa bata thĩ ĩno, right? No ndĩna ũma atĩrĩrĩ, we na mdosi waku mũtikoragwo na freedom ya gĩthemba kĩu ũrenda kuonia mũirĩtu ũyũ. Wewe wothe nĩ wake. Ũrĩguo gwetwo ndĩmũnengerie shopping bag harĩa harĩa anyingĩrĩrie na ĩkiuma ya riko ũkanwa kwendaga thiĩ riko ngabange mĩtu. Nĩ ũguo tiguo ndauga niĩ. Tiguo ũrauga nĩ atĩa? No rĩrĩa rĩngĩ ũkĩingĩragĩria we mwenyewe. Ona ũmũthĩ nĩ ingĩkuĩire nĩ kũrĩa ndĩmũkorire arĩ hau nja ndona nĩwe agĩkuĩre anguĩre. Nĩkĩ kĩũru Wairimu? My dear, ndiĩ kũrĩa ũraruta guoya na ndwagĩrĩire oro na hanini gũkorwo wĩna guoya. You know I love you. Ndirĩ ũndũ njĩkĩte kana ndĩrethugunda gwĩka wa gũkũnyararithia na ũtige guoya. Sawa? Sawa. Kaĩ tũgĩkome na thayũ. Haya. Kethiĩ ngahorie thitima ya baranda-inĩ. It's okay. Nyokabi. Mr. Njohi. Wow. Ciratũ ciaku. Hi. Hi. Ũhoro wa rũcinĩ? Ti mũru. Ĩra na wacigura wega. Thank you, ũcio nĩguo wĩra wakwa. Ah, asante sana. Alafu rĩ, my wife arĩ toro and she's not feeling well, eh? Koguo nĩ ngwenda ũmũrore na ũkĩhe riboti ũrĩa ahana. So ũikare ũkĩmũng'etagia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũkĩmũririkania kũnyua ndawa, eh? He hena kĩndũ ũkwenda ndĩmũthondekere kana nĩ ngũmũria baadaye? Fridge ihana atĩa? Kũrĩ kĩndũ gũtarĩ kũ kitchen? Although you'll do this, ũkũingĩra kitchen, kĩrĩa gũtarĩ rĩ, let me know. Kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie gũthira rĩ, let me know. So nĩguo ũngĩkorwo kũrĩ kĩndũ gũtarĩ rĩ, menya ũrĩa gĩkuoneka, na kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie gũthira rĩ, gĩgĩũke nakĩo mathaa mangĩ. So nĩ ũkũrora ũndũ ũcio. Breakfast ĩ ready, ngũrehere? Ai, na nĩguo ndeng'eretio nĩ mathaa, no ngweterera. Okay, gĩthiĩ warm tondũ nĩ njũĩ ũrutire tene, thiĩ ũhiũhie tondũ ndikĩrĩaga kĩndũ kĩhehu. Sawa. Asante. Njogu nĩ ũkinyire? Ah, njũkĩte gũka mani. Katarĩ njamu mani, kai. Niĩ niĩ nyitanĩte haha kinya mũthigari arageria kũhingũra gũkarema. Ah, we, tatiga maũndũ macio. Niĩ nĩ ngari horetio na arĩa tũrigainie nao haha nao othe makahoria ngari nĩkĩo ũraigua ũguo. Tiga manegene na ranji nĩ yakwa, tiga manegene matarĩ njĩra. Oya fomu kũu gwakwa ũneane. Ĩĩ kana ũrenda kũnyendia kwĩ mũnene? Thiĩ na kũu we neanĩra fomu, ranji ũmũthĩ nĩ yakwa. Ũmũthĩ nĩ naye gathuri. Akenjoke, tiga maũndũ matarĩ njĩra. Igĩra. Madam, ũraigua atĩa rĩu? Ndĩ sawa. Oh, ndakũrehera gacũrũ nyue. Ũcũrũ? Niĩ ndĩ mwana wa thukuru, nyua ũcũrũ. Ngwĩrĩtwo nĩ Mr. Wanjohi ngũthondekere kĩndũ ũngĩrĩa njikare ngĩkũroraga wĩ mũrwaru. Mr. Wanjohi nĩ Wanjohi, niĩ ndĩ Mr. Wanjohi. Eh? Ndinyuaga ũcũrũ, nĩ ndĩrenda thubu. Sorry. Ũkwenda ngũthondekere thubu wake? Kaĩ gwĩ thubu mĩthemba igana mũirĩtu? Okay, nĩ gũkorwo na thubu wa nyama, wa marenge, wa waru, wa karati, wa Tamba ũtige. Mũndũ mũrwaru rĩ, athondekagĩrwo thubu wa karati? Okay, ndagweta mĩthemba ĩyo yothe nĩgetha ũcagũre ũrĩa ũkwenda, ndikahĩtie ta ũrĩa ndahĩtia ngĩruga cũrũ. Oya ngũkũ, ũcamũkie ũndehere thubu wa ngũkũ. Sawa madam. Tacoka haha Nyokabi. Nona ũcũrũ ũyũ werugithia? Ũnyue wothe na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrarĩa nyũmba ĩno nginya rĩrĩa ũcũrũ ũyũ ũgathira. Twĩ hamwe? Sawa madam. Toya ũthiĩ naguo. Na ũhiũhange ũndehere thubu ndĩ mũhũtu. Hello dear. Ĩ baby. Ũkĩhana atĩa? Ndirĩ mũru mũno, no he homa ndĩraigua. Ĩ kũhũta. Kai. Atĩ kũhũta? Ũkĩagĩte gũkĩrĩa kĩndũ nĩkĩ? Ũyũ ũrandehera kĩrĩa ũcũrũ haha nũ nyua ũcũrũ. Niĩ ndamwĩra ndehere thubu wa ngũkũ. Wow. Ũcũrũ nĩ mwega, nĩ ũheaga mũndũ hinya. Ndikwenda ũcũrũ. Na ningĩkĩrire Nyokabi hau akũrore. Atĩ nĩ ekũndora. Egũthondeka kĩ? Kaĩ ndagĩtarĩ? Haya. Na githĩ ndũrĩ na ndawa mũndũ wakwa? He? Nĩ harĩa wauga akĩndore ndarigwo kaĩ atuĩkire ndagĩtarĩ na ndiũĩ. Haya, Wairimũ, ndikwenda maũndũ maingĩ. Nĩ tũkwaria baadaye. Nĩ na akanengera thimũ. Angua atĩa ũyũ rĩu? Hello? Baby ũkanengera thimũ niĩ? Tũgũkĩrĩkanĩtie. Tũrĩkanagia ũguo rĩrĩa rĩngĩ? Nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ thikũ ici wĩna attitude ũguo? Wairimũ, ndirĩ na attitude. Na wĩ mũrwaru niĩ ndiratũthukania nawe. Sawa? Aca. I kuma mũirĩtu ũyũ oke ũkoretwo ũkĩ behave very strange. Nĩkĩ kĩũru? Eh? Na ũtuĩkire mũndũ wa kotu ũrũagĩre ihoto cia andũ arĩa me mawĩra. It's okay. Wairimu. Tareke ngũrengere thimũ ndĩretwo na manager na ũtindie thayũ. I love you, nĩngwendete mũno. Niĩ ndũkanengere thimũ no nginya ũmenye niĩ ndĩ mũtumia waku na no nginya ona niĩ ũgathikagĩrĩria. Hello? Hello? Ingĩra. Madam, nĩ gathubu gaku. Karibu. Tazama thubu ũcio. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũranjũria ciũria ndũcame thubu ũcio? Ndũkandoge. Oi madam, kwaria ma ndingĩkũroga. Nĩkĩ? Ndũtige gũbotia ndũcame thubu ũcio. Madam, tiga kũnjĩkũĩra. Nĩ ũrahĩtia mũno ũkĩnjĩkũĩra na ndingĩtĩkĩra gũkũgera ngero. Mũirĩtu, tazama thubu ũyũ. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka. Ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. Madam, madam, nĩ ũrahĩtia mũno. Ndingĩkũgera ngero ndagĩka ona ĩmwe. Nĩkĩ waririe cucucucu nyingĩ ũũ ndũnyue thubu nyone? Kunda. Nona, ndĩ sawa. Nĩ ũguo. Weterere hau ndagĩka igĩrĩ nĩgetha nyone ũkĩringĩka. Madam, njĩra okorwo nĩ ngũhĩtĩirie. Maũndũ maya ũrahĩtũkĩria matiagĩrĩire. Kana okorwo nĩ ngwĩkĩte ũru ũnjĩre tu please. Tumĩranie ngoro. Tiga wĩtue ũguo ũrĩa wĩ mwega we. Na nĩ njũĩ ũkĩte gũkũ he ũndũ ũbangĩte gwĩka. Kwaria ma, ndirĩ na hinda na njenda ona ĩmwe. Ndarehirwo gũkũ nĩ kũruta wĩra na ndirĩ na mũbango o wothe wa gũkũgera ngero. Wetue biũ ũrĩa wĩ mũthingu nyoka biũ wĩ mũthingu gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Toya gĩciko gĩkĩ ũthiĩ ũnjenjerie ũndehere gĩciko gĩtheru. Ũhũthĩra mata macio maku. Hello, nĩ nyoka bi. Niĩ ndĩrenda gũcoka mũciĩ niĩ. Nĩona ti homesickness, nĩ kũherithio kũrĩa ndĩraherithio gũkũ nĩ mũtumia wa Wanjohi ndingĩhota gũikara rĩngĩ. Reke ngwĩre tu ũhoro wa ma. Gũkũ gũtirĩ sawa. Mũtumia ũyũ arahe kĩherithio kĩngĩ nginya ngarigwo ka ndĩmũhĩtĩirie. Yaani maũndũ marĩa aranjĩka nginya nĩ ndĩramaka ngarigwo ka ndokire gũkũ kũherithĩka. Na imagine ta rĩu ndagĩka ĩno ndamũtwarĩra cũrũ anjĩra ndekũũnyua na make sure ndanyua cũrũ ũcio wothe. Thamoci ng'ima, thaburia ng'ima ya cũrũ niĩ ngũnina ninĩre kũ? Na uga atĩ nginya ndikũrĩa irio itaninĩte cũrũ ũcio. Wa mũtumia ũcio ũrĩa ngũmũrugĩire ndaraigua wega. Rĩu Mr. Wanjohi ekũnjĩrĩte atĩ ndĩmũrore na ndĩmũrugĩre irio. Ndamũtwarĩra cũrũ ĩ, auga ndekũnyua, auga ekwenda thubu. Ona thubu ũcio ndamũtwarĩra, auga atĩ njame nĩ ngũmũroga. Aca niĩ ndimũhĩtĩirie. Niĩ ndĩrenda tu kũinũka. Aca, aca, ndũkari na mamu wa Njohi, wari na mamu wa Njohi rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthũkia tondũ madamu amenya nĩ ekũnjĩka ũndũ mũru na ekuga nĩ niĩ ndĩrathũkia kĩhiko gĩake. Kaba tu njũkĩte nĩ ngũikara hau kana tũrĩmage nawe, niĩ ndirĩ na thĩna. Sawa, nĩ ngũgeria. Ngũgeria gũkirĩrĩria. Sawa, ndakũigua. Ngũgeria. Sawa, thank you nĩ mahinda maku. Ndakwĩhĩtĩirie kũ? Nũ ndahĩtĩirie? Ndĩragerera maya mothe nĩ ũndũ wake. Ndĩraherithio kũu nĩkĩ? We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 26 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua director ya wendia wa mĩgũnda. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũmũthĩ we ndũkae kũmũrakaria. We rĩu nĩandakaragia nĩ kwaga gũbuata mawatho. Nĩũriganĩirwo nĩ ira ũtukũ. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Njĩkĩte o mwathani na nĩ ngũkũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ na nĩ ngĩkwenda mũno. Ĩni reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, gũkũ gwĩtagwo Latia, na mũgũnda ũrĩa tũkĩte wĩtagwo Denver Farm. Arĩmi nĩ aingĩ mũno manarĩma na makagĩa na thĩna wa irio nĩ gũkorwo atĩ wanarĩma ng'ombe ciaku, angĩ marĩithagia mbũri, angĩ marĩithagia mbarathi, angĩ indo ngũrani ngũrani, no gwakinya nĩ irio hau nĩho thĩna ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno makĩria, tondũ kũhota kũmenya ĩ hihi ngũruta kũ irio ĩyo nĩyo tũrauga silage ĩrĩa njega ingĩhota kũnengera ng'ombe yakwa nĩ hote gũkorwo ĩkĩruta iria. Andũ aingĩ maneherera ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe nĩ gũkorwo ndũrĩ na mbeca iria ũrabatara kana ndũrĩ na mbeca iria cingĩhota gũkũgũrĩra irio. Rĩu riganĩrwo Denver Farm maugĩte ũmegũkũrĩmĩra mbembe ĩyo ya silage, ĩyo nĩyo tugaga full corn. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi gwakinya nĩ ũrĩmi wa kũhota kũrĩmĩra mahiũ irio cia mahiũ rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩmwo na njĩra ĩrĩkũ. Ndienda tũingĩre gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũrĩmi ũrĩa ũhotete gũkorwo acokanĩrĩirie ndeto ĩyo wega. Ona ningĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ta macinarĩ irĩkũ cikorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe ĩyo ya silage. Na silage rĩ ĩthondekagwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ ĩrĩa ya kumbĩka, nĩ kũrĩ ĩrĩa ya kuoha, na hihi nĩ ĩrĩkũ ĩngĩikara kahinda karaihu. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ, tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye ndeto ĩrĩa ĩkĩhana. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ weni wĩihũire mbembe theri, ona haha nangĩte rĩ ngwĩhoka no mbembe. Reke tũingĩre tũthome maya na mangĩ maingĩ. Hakiri ũndũ ũngĩ, reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ nĩwe ũnjĩkĩte ũũ mwathani na nĩ ngũkũkwambararia. We reke ngwire gũkũ kariũ gakanĩte wega. Kenya mbe njĩkĩre kangofia tũthigacemanie kuo, ũka tũthiĩ tũkarĩme, ũka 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 tukone silage, ũka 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 ũka. Jambo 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 jambo, habari zenu? Niĩ ndĩroka gũkũ ngĩũragĩrĩria gũkũ kwanyu rĩ nĩ mũrĩire mbembe-inĩ high five o hau ũguo, na nĩgetha ngĩrũgame haha ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri harĩa na ũcoke ũtwĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa wĩtagwo. Ndakũgeithia mwĩroreri, njĩtagwo David Gathanya na ngoragwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa Ratia Farm. Asante sana. Nake madam? Ndakũgeithia mwĩroreri, njĩtagwo Ruth Wanjirũ na ndĩ mwena ũyũ wa Ratia Farm. Thengio mũno. Hihi no nyende kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mũgwĩkaga mister? Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte kũrora mbembe ũrĩa ĩhana. Twambĩtie kũmĩgetha silage. Nĩguo. Tondũ rĩu tũrona nĩ nginya ng'ombe kũrĩa. Na ndona nginya kĩrori kũrĩa gĩgĩthiũrũrũka, hihi nĩkĩ gĩgwĩkaga? Kĩrori mũrori twambĩtie kũgetha. Okay. Koguo ngwĩciria no kwĩharĩrĩria makwĩharĩrĩria ũguo nĩgetha maingĩre mũgũnda mambie gũtema. Nĩ ũguo. Nĩ njũĩ no tũrigaranĩria nawe ũkĩnjĩre ũrĩa mũtemaga. Ĩtiguo? Asante sana. Ngwenda ũrore harĩa ũtwĩre mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa na hihi mwakĩambĩrĩirie atĩa. Ratia Farm ĩtaga na kambuni ya Delima na tũkoragwo gũkũ mwena wa Laikipia Farm. Wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga gũkũ nĩ wa kũhandĩra ng'ombe irio cia kũrĩa. Nĩguo. Ũkĩona thutha wakwa nĩ ũrona nĩ mbembe. Twĩna about 500 acres iria tũrarĩma gũkũ. Rĩu mũrĩo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na wĩna ng'ombe ihũtĩte, haha nĩho irio rĩu ũmũthĩ mũgũciona. Na ũgũciona live tondũ mbembe ya mbere nĩwe ĩno ũnyitĩte. Nĩguo. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera, nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maragwĩta, maratwĩrorera mũndũ akeira atĩrĩrĩ, hihi ũrĩmi wanyu wa kuga atĩrĩrĩ, tũgũka kũrĩmĩra gũkũ mwena wa Latia. Latia ĩ mwena ũrĩkũ? Na hihi mwambĩrĩirie atĩa ũhoro wĩgiĩ tũkũrĩma mbembe ya nĩkĩ kĩu kĩamũgucĩrĩirie kuga tũkũrĩma mbembe ya ng'ombe? Tũgĩũka gũkũ Ratia tũimĩte kũrĩa Kamakis mwena wa Nairobi. Na nĩ twakorire andũ aingĩ area ya Nairobi matirĩ mĩgũnda. Tũkĩona twĩke research itũ tuone kũrĩa tũngĩona mũgũnda, na gũkũ ũngĩona kuma Nairobi gũcoka na gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩona mũgũnda wa ĩka 500. Nĩguo twakinyire tũkĩona nabathi ya kũrĩma gũkũ Ratia, na tũrĩa twakinyire gũkũ twambĩrĩirie silage, that is 2017. Tũkĩte tũrĩmĩte o kahora kahora, twambĩrĩirie na mũgũnda mũnini wa ĩka 50, rĩu nĩ tũthiĩte tũgakinya kĩwango kĩa ĩka 500, na tũkinyĩte hau nĩ ũrĩa arĩmi mararĩa. Rĩrĩa twauga nĩ tũkũhanda mbembe, hihi ngwenda kũrora nĩ kũrĩ variety ĩrĩa mugaga nĩ mũkũhanda, ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ, kwĩ mbembe ya ĩ cama ĩ cukari mũingĩ, kwĩ kĩrĩa ũiguaga ĩ mahuti maingĩ, kwĩ hihi ta tũtarĩrie, kwĩ nĩ mũcagũraga mbembe mũthemba ũrĩa mũkũhanda? Nĩ tũcagũraga mbembe, nayo mbembe ĩcagũragwo na climate ya kũrĩa wathiĩ. No ũcagũre variety njega, no ũkore kũrĩa wakinya ta Ratia ndũngĩhota kũrĩma mbembe ĩyo nĩ ũndũ wa climate ya mbura. Rĩu rĩrĩa tuokire Ratia nĩ twekire research, tũkĩambĩrĩria kũhanda mbembe yetagwo 6213. Twamĩhanda ĩgĩperform wega. Rĩu nĩyo twambĩrĩirie nayo na nĩ ĩkũraga mbembe ĩyo nĩ ya mĩeri 6, na gĩtiribũ kĩu no timing ya kũmenya mbura yuragĩra hamwe na wa Ratia. Nĩguo. Nĩ tũrore atĩrĩrĩ, mbembe ĩno nĩ wakinya nĩ ũkũhanda. Hĩndĩ ĩyũria atĩrĩrĩ, hihi ũkũhũthĩra bataraitha igana atĩa? Okorwo nĩ thumu rĩ, ũkũhũthĩra wĩigana atĩa? Ũndũ ũrĩa wa mbere thĩinĩ wa ũrĩmi, wetĩkĩra kũingĩra ũrĩmi no nginya wĩtĩkĩre kũingĩra mũhuko. Koguo rĩu bataraitha ithuĩ twĩkĩraga bataraitha nyingĩ, okorwo nĩ ĩka ĩmwe tũgekĩra 75 kg. Nĩgetha ũkorwo mbembe yaku ĩgĩperform wega. No ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda gũperform hanini, mũmera waku wĩkĩre 50, wekĩra 50 na kũringana na gũkũ mbura ti nyingĩ, no ũrĩcoka thĩ. Haya, mbembe yaku turarora tukona atiriri, mbembe ni imwe imwe, ta riu ndĩrona haha nĩ ĩmwe, ĩrĩa nĩ ĩmwe, ĩrĩa nĩ ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa twahandaga twĩ ciana ithuĩ ndaiguaga tũkĩrwo ikiai mbembe ithatũ ithatũ ithatũ. Nĩ mwakĩhandaga ũguo? Hihi ta tũtarĩrie, yarĩ njĩra njega ya kũhanda, na hihi kana thikũ ici nĩ kũgĩte na tekinoronjĩ mwa kũhanda mbembe irima Mbembe ĩmwe irima mbembe ĩmwe, na nĩkĩ kĩgucĩrĩirie gũkorwo mũgĩka ũguo? Ũkĩhanda, rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ ithatũ, nĩ waima ibebe rĩrĩ irio, tondũ nĩ cinyitanire, nĩ iragucania kũrĩa. Rĩu twendaga planter ũkamĩset at least ona ĩgĩita mbembe rĩ, ndĩgakorwo ĩgĩita mbembe icio nyingĩ. Wekĩra population ya mbembe nyingĩ, mbembe ĩyo riuma ĩ mbembe nini, tondũ nĩ maragucania kũrĩa irio ĩyo. Rĩu nĩkĩo wendaga mbembe ĩbangwo, mbembe at least ya mbembe ya silage tũmĩkĩraga ĩgĩthiĩ mũno, ĩthiĩ mbembe igĩrĩ kana ĩmwe. Ha, harĩ handũ hangĩ ũhoro wĩgiĩ maine, ndĩrarora mbembe yaku ngeyũria atĩrĩrĩ, tindĩ nĩ ngũnga, na wa imagine atĩ mũgũnda ũrĩa wĩ mũnene, ngũnga ĩmwe ĩngĩte aingĩre gũkũ guothe nĩ yathi nĩ yanina. Ta twĩre hihi mwĩgitĩrĩte atĩa kumania na ngũnga? Mwena wa Laikipia ngũnga ti nyingĩ. Na mwena wa kĩgunyũ no ndawa. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na hinya wa kũrora mbembe. Ũngĩrora mbembe ĩno ndĩrĩ handũ ĩna kĩgunyũ. Nĩ tũhotaga kũrora gũcunga mbembe na ndawa. Na mũrĩmi akorwo e hakuhĩ, ndũkarĩme wĩ kũraihu, ũrĩme wĩ hakuhĩ. Kĩndũ ta kĩu na ngũnga na kĩ nĩ ũkũhota kũrũa nayo na ndawa. Ndĩrarora ũhoro wĩgiĩ maine, rĩrĩa rĩothe mũrakorwo mũkiuga atĩrĩrĩ, mũhandĩte na portions kana mũhandaga mũgũnda wĩ wothe rita rĩmwe? Gũkũ tũhandaga na portion. Already nĩ tũgethete 200 acres the other side. Ĩyo nĩyo twambĩrĩirie. Tũtigithanagia mũgũnda na kĩndũ 2 weeks. Rĩu already nĩ twambĩtie tũkagetha ĩrĩa ya mbere na tũkagetha ya kerĩ. Rĩu ĩno nĩ portion ya gatatũ. Na ya kana nĩwe ĩrĩa. Kũrĩa guothe kũgethetwo twĩharĩrĩirie gwĩkĩra cover crop. Ah, na thutha wa gũkorwo rĩu ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũkorwo mwĩbangĩte atĩrĩrĩ, mũuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgetha, nĩ harĩ kĩmera rĩrĩa kũraura mũkauga mũtingĩgetha nĩ ũndũ wa gũthondeka silage, kana hihi ĩgethagwo throughout? Kwĩ hĩndĩ yũkaga challenge. Gũkũ no nginya twĩke timing, tondũ mweri wa kuma mweri wa 7, mweri wa 8, ratia mbura nĩ Laikipia yothe mbura nĩ ĩkoragwo ĩ nene. Na all over Kenya mbura nĩ nene, na rĩrĩa mbura ĩ nene ndũngĩhota kũgetha silage ĩno, tondũ ũrahũthĩra tractors na indo ici ciothe nĩ cia gũkwama. Rĩu no nginya twĩke timing. Nĩ twamenyire timing ya mweri ũyũ tũrĩ nĩ harĩ handũ riũa rĩaraga. Rĩu harĩa riũa rĩaraga nĩguo tũteng'eraga kũgetha silage ĩyo. Although nĩ tũgĩkoraga na ihinda rĩngĩ twĩna challenge cia gũkwama, no tũkĩhũthagĩra matinga tondũ matikwamaga mũno. Tarĩria mũrĩmi wĩho ũrĩ wĩrĩmagĩra ĩka 2, ĩka 3, ĩka 4 cia silage nĩgetha athondeke silage, na we ũrahota kũmũgethera silage ĩrĩa economically ĩ mũhuko, ũkĩrora mũrĩmi ũcio ũngiuga nĩrĩ angĩkorwo agĩthondeka mbeca? Kĩndũ kĩa bata mũno kwĩ mũrĩmi ũcio wĩna ĩka 5, no akorwo ndarĩ na ĩka ingĩ enacio, na ĩka 5 ndangĩhota rĩngĩ gũbindi ng'ombe iria enacio. The best thing ya mũrĩmi ũcio angĩthondeka silage yake tene na ethire, nĩkĩo twĩ haha, tondũ to andũ othe matarĩ na mĩgũnda. Twĩ haha nĩgetha wa mũrĩmi ũcio waninire silage yake rĩ, agatũkora tũkamwenderia. Exactly. Nĩ njũĩ we arĩa othe marĩithagia na silage nĩ makoragwo makĩrora kana makĩenda kũmenya hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma ng'ombe ciaku na ũhote gũkorwo ũgĩthondeka silage yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora harĩa he macini ndĩrona ĩkĩrenga mbembe ĩgĩikagia thĩinĩ wa rori. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya hihi ĩkaga atĩa na ningĩ ĩgethaga na njĩra ĩrĩkũ. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya star 860 star 282 hash, na ũmenye atĩrĩrĩ, Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax Tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Mwandĩkani wothe harĩ maũndũ mana aroraga. Wa mbere nĩ skills, wa kerĩ nĩ ability, wa gatatũ nĩ attitude na wa kana nĩ mindset. Thiĩ ũgĩ adjustaga waigua wĩra ndũragũkenia, it's okay to change na sacrifice nĩ ũgwĩka, but over time reke mbeca citikagwathe atĩ nĩcio cirakwĩra ruta wĩra ũyũ na ũraigua ũrĩa ũngĩ nĩ ũragũkenia. Approach wĩra waku na confidence. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũgethi wa mbembe ĩno, na thutha wa kuga nĩ yakinya, mũmenyaga atĩa nĩ yakinya rĩu ya kũgetha ya silage? Mbembe yothe ya silage wahumbũria ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe kĩara kĩage kũingĩra thĩinĩ, ĩyo nĩyo stage ĩrĩa njega ya silage. Nĩguo. No tũroraga dry matter. Dry matter mbembe ĩyo ĩyũma hanini, ng'ombe rĩrĩa tũnini ĩkanyua maĩ. Nĩ ũndũ wa mbembe ĩrĩa twĩtaga ndutu, mũkũtigĩrĩra atĩa ndĩnagethanĩrio hamwe na mbembe ici rĩrĩa mũragetha? Rĩrĩa wona ngurubu ya andũ ĩ kũrĩa arĩa mathire ranji, tũmaheaga wĩra mũndũ athi na raini yake nginya mũico. Harĩa hothe akora ndutu akaruta na agakorwo eyohete ikũnia, ũndũ aramĩikia ikũnia thĩiniĩ ĩtekũgwa thĩ, tondũ yagwa thĩ ĩtigaga ya spread mũrimũ ũcio rĩngĩ. Tũtarĩrie ũhoro wa wĩgiĩ kĩmacini gĩkĩ na ũrĩa kĩgethaga, na hihi nĩ macini ĩrĩkũ na ĩhinyagia atĩa, ĩtigagĩrĩra atĩa nĩ yahinya tũkauma twĩ tũnini biũ? Ĩno macini itũ ĩtagwo forager. Nĩguo. Nĩyo the best in Kenya, in the world. Yes. Na nĩyo macini ĩrĩa the best ya silage ya mũrĩmi. Tondũ chopping size ya silage ĩno no harĩa mũrĩmi enda. Mũrĩmi enda ndĩmũtinangĩrie ta nyeni, no compressor ĩrĩa tũthiaga tũkahihinya, ĩka compressor, ĩtagwo compressor. Compressor ĩyo yahihinywo rĩ, tũcetaga harĩa mũrĩmi arenda. Macini ĩno nĩ ĩgethaga ĩka 15 mũthenya. Koguo na mũrĩmi nĩ ekũhota gũteng'erania na mbembe yake. Rĩrĩa aragetha mbembe ĩyo 15 acres per day, rĩu ĩka 50 kũgetha nĩ wiki ĩmwe kana thikũ 4. Nĩguo. Tũkĩrora ũrĩa ĩragetha, kwĩ imwe ndĩrona ndinahota kũgetha nĩ ciakoma thĩ, hihi kana iria cigwĩte thĩ ikaremwo nĩ kũrogota, mwĩkaga atĩa? Tũheaga andũ a wĩra, nĩo moyaga mbembe ici, akaheo rũhiũ, agathiĩ na raini yake. Ibebe rĩu akarĩoya agatirania na rĩrĩa macini ĩtagethete, tondũ warũgamia warĩrũgamia wega nĩ rĩkũrũgama. Macini ĩgĩũka ĩgoke ĩthĩĩte na macio mangĩ. Nĩguo. Ũhoro wĩgiĩ security ya mbembe yanyu mwĩkaga atĩa? Security ya gũkũ ĩkoragwo ĩ very enough, no nĩ tũkoragwo na KPR, kwĩna thigari tũhete, ngwĩciria nĩ mwaciona imwe kũrĩa rũgongo, acio nĩo twandĩkĩte a gũcunga silage ĩyo. Na security nyingĩ mũno nĩ nyamũ, gũkũ nĩ kũrĩ njogu, na njogu yoka nĩ ĩgũkinya kĩrĩma kĩu wonire ĩgĩcaria gĩa kũrĩa, ona gũkũ nĩ cingĩraga. Koguo tanero ĩno twĩkĩrĩte, tũtiĩkĩrĩte mũno nĩ ũndũ wa ng'ombe cia Pokot, ona nyamũ cia gĩthaka, tondũ ranch ĩrĩ o haha hakuhĩ. Mwĩkaga atĩa nĩ ũndũ wa intercropping kana gũtigĩrĩra rĩu thutha wa kũhanda mbembe mũgũcoka mũhande kĩ? Thaa ici rĩu immediately ũngĩona gwĩ itinga rĩ mũrĩmo ũrĩa rĩrathondeka mũgũnda, immediately gũkũ tũrekĩra kanora, 300 acres irekĩrwo kanora. The other portion tũrekĩra sunflower. Sunflower nĩ ngwĩrire tũtukanagia na mbembe ĩrĩa nĩ ũndũ wa protein. Kumania na hau nĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo mũhĩa. Mũhĩa nĩguo sorghum. Na nĩ tũthondekaga njahĩ. Njahĩ nĩyo Doricos. Nĩ twĩkĩraga portion cia njahĩ. Indo icio ciothe tũthondekagĩra mũrĩmi i protein. Ũngĩũka ũgũre silage itũ, silage itũ ĩkoragwo ĩtukanĩtio na kanora na sunflower na sorghum na Doricos ĩyo. Hihi nĩ mũkũragia hay? Gũkũ tũtirĩ tũrahota kũhanda nyeki, no nĩ tũkũmĩhanda very soon, tũgũkorwo tũkĩhanda nyeki ũndũ nĩ tondũ nĩ tũretio mũno. Hihi ta rĩu thutha wa ũguo tũrona ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩgethaga rĩ, mũgũcoka mũtware kũ? Thaa ici rĩu tũrathiĩ tũkamĩita harĩa, ĩgatwarwo kĩwanja, ĩkarangwo, ĩkahihinywo, ĩcoke ĩhumbĩrwo. Rĩu yahumbĩrwo, rĩu no kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria kũmĩmbĩrwo. Nĩ tũrĩ na mbĩra itũ tũkoragwo nayo, twĩ na mbĩra ya 350 kg na mbĩra ya kuma 80 nginya 100. Koguo rĩu tũkoragwo tũgĩcugurikĩra mũrĩmi wothe. Ĩ hihi nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndĩrona gũkũ ta kwĩna minimum tillage, mũtirenja thĩ gũikinyĩra tĩri wa thĩ biũ, kana mwĩkaga atĩa? Thaa ici rĩu gũgũ kwambĩrĩria kũhũrwo chizo. Chizo nĩ ĩigaga maĩ. Rĩrĩa ũrarĩma na chizo, kwage kura mbura nene, gabura kanini karĩa gekura rĩ, mĩtaro ĩno ya chizo nĩ ĩigaga maĩ tondũ nĩ kũhũndi maĩ ma mbembe ĩyo. No twambaga tũkahũra harũ, tũgacoka tũkahũra, twambagĩrĩra chizo, tũgacoka tũkahũra harũ. Mũhandaga atĩa mbembe cianyu? Mbembe citũ twĩkĩraga na planter. Rĩu nĩ kũringana na kĩmera, rĩrĩa twenda no wĩkĩre kiro 10 per acre, rĩu tũthiaga na ũrĩa tũrenda kũhanda na kĩmera gitũ ũrĩa gĩgũtũtwara. Nĩguo. Wa mbere nĩ twambe tũkĩmenye rĩtwa rĩaku, ona ningĩ tũkĩmenye tũkĩrĩ kũ na hihi mwena nĩkĩ kĩngĩ hihi mũrarĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Marĩtwa njĩtagwo Charles wa Rũgongo wa Kĩerũ. Ndĩ mũrĩmi wa mbembe gũkũ itũũra-inĩ rĩa Oromoran. Na mbembe ici ndĩrenda gũthondeka irio cia mahiũ ta ng'ombe, ng'ombe cia gũkama, ng'ombe cia nyama ona mbũri. Bata mũnene wa kũrĩma canola hihi ũkoragwo wĩkĩ, na ningĩ he kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩmenya kegimaine ũrĩmi ũyũ wa canola. Canola ĩtũteithagia na by product cia canola, the cake ya canola ĩthiaga gũtũteithia mwena wa protein, preservation ya protein ya canola ĩyo nĩ kũgetha ũkũgetha mbegũ, ũige thito, ũhihinye maguta, warĩkia kũhihinya maguta bwana Kĩmiti, warĩkia kũhihinya maguta ũtukanie na silage rĩrĩa ũrekĩra mũharatĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũraigua silage rita rĩa mbere, no nyende kũmenya silage nĩ kĩ? Silage nĩ ta kũgagatia mbembe ũmĩige ta ũcũrũ mwĩru ũmĩhumbĩrĩte yage kũingĩra rĩera rĩa kawaida rĩrĩ tũhuhagia, nĩguo ĩrue wega na ikare kahinda karaihu. Ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũthiĩ harĩa macini ĩno thutha wa gũkorwo nĩ yagetha, he harĩa rĩu megũthiĩ maite na hau nĩho ĩrathiĩ gũkinyangwo, na tũcoke tuone ĩ mbĩrũ ĩno aragweta rĩ, tũcoke tuone ũrĩa ĩhana, na nĩ tũgĩcoka nĩgetha tũkiume hau tũmenye we ũrabatara silage rĩ, kana we ũkoragwo wĩ mũrĩmi wa silage rĩ, wohaga silage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, umbĩkaga silage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũkae kũhutia mũtambo ũcio. Ũmũthĩ ngwĩrie nĩ irio cia ng'ombe tu nĩgetha ng'ombe citũ ihũne cihote gũita iria ũrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Niĩ nĩkĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we nĩndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka, ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. Na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles. Mwĩgangaro, rekereria vibes. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Good. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nĩ twarĩkia kũgetha na kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe nĩ yarĩkia gũka haha. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩ process ĩrĩkũ ĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa kũgetha mbembe ĩyo kuma kũrĩa tuona macini ĩkĩgetha. Rĩu twĩ haha nĩ mũngĩrora thutha wakwa, ĩno ti mĩbira ĩthondeketwo haha, ĩyo nĩ mbembe thutha wa gũkorwo nĩ yagethwo. Na ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria tondũ akĩrĩ haha rĩ, Kenya mbe ngũrie kĩkanya nĩ wĩra mwega ũrĩa mũraruta na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ngeithia mwĩroreri, no twĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre hihi gũkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkĩrutaga. Mwĩroreri wĩ mwega, gũkũ nĩ Laikipia kũrĩa tũrĩmaga mbembe cia silage cia kũhe mahiũ maitũ. Marĩtwa njĩtagwo Gĩthĩnji Njũkĩ. He, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũgetha mbembe na nĩ ndona nginya rori ĩroka ĩgaita harĩa. Tũtarĩrie process ĩyo ya kuma rĩrĩa mbembe yauma kũrĩa mũgũnda yoka haha na ũtũtarĩrie nĩkĩ gũkũ kĩharo gĩkĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũigĩte silage ĩrĩa tũracoka tũkoha na maratathi na baler, tondũ silage ĩno yohetwo ũguo nĩ ĩgũikara kahinda karaihu. Ĩna mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini. Mũndũ wĩ Nairobi kaplot ka 50 by 100 no ahote kwĩgũrĩra kamũhuko kamwe akahe ng'ombe kiro 10 o mũthenya o mũthenya, na kaplot ka 40 by 80 onaho nĩ akũhota kũrĩithia na ng'ombe 10. Nĩguo. Na rĩrĩa rĩu ta rĩu yohetwo ũguo rĩ, hihi ĩgũikara gwa kahinda kaigana atĩa rĩrĩa mũrĩmi arĩkia kũmĩoya? Rĩrĩa silage yohetwo ũguo ona mĩaka 3 no ĩnine ĩtagũthũka, ona ĩngĩurĩrwo nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthũka, ĩ hau ĩrĩ njohe wega. Nĩguo. Arĩmi aingĩ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mararũthĩrĩria mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, kwĩna irĩma ici tũrona ciĩ gũkũ, tũtarĩrie irĩma ici nĩ cia kĩ, na ndĩrona ciĩna nginya maratathi, ngeyũria nĩkĩ kĩu gĩ kũu thĩinĩ. Irĩma ici ciothe nĩ silage ĩrĩa ĩgethetwo kũrĩa mũgũnda, ũrĩa wona kũrĩa twagetha. Kũrĩ mũndũ ũgũka akauga ndakwenda kerĩ njohe, akwenda kĩrori gĩkĩrĩtwo na itinga. Nĩtwĩkĩra itinga na handũ hothe harĩ Kenya nĩtũthiaga na tũgatwara. Kũrĩ andũ mathondekete bunkers mendaga gũitĩrwo silage kwao mũgũnda. Hena silage ĩno tũrona haha na maitho, tũkeyũria atĩrĩrĩ, tuonaga silage ĩkunĩkĩtwo biũ, no ĩno mwahumbũria nĩkĩ? Ndĩgũthũka nĩ kũgĩa rĩera kana gũgũthiĩ atĩa? Ĩno no kuongerera ũrongerera, haha nĩho kĩrĩma kĩambagĩrĩria. Kĩrĩma kĩu gĩkũnene ta iria ingĩ, tũcoke tũhumbĩre karatathi igũrũ tũkunĩke. Kai gũtenjagwo marima marĩa twenjaga ũkona silage yenjerwo irima na gũkũ thĩ, kana gũthiaga atĩa? Marima marĩa andũ aingĩ nĩmakoretwo magĩthũkia silage kwenja irima, tondũ maĩ mangĩingĩra irima-inĩ rĩu nĩguo nĩ silage ĩkũbutha na ĩũre. Hĩndĩ ĩikarĩte ũguo twenjaga mũtaro mwena na mwena tũgekĩra karatathi, silage ona mĩaka 2 ndĩkaingĩria maĩ. Ĩĩ, andũ aingĩ arĩa ndanakorwo tũgĩcemania nao rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ agĩtukania na Ecocell, nĩ kũrĩ mahũthagĩra molasses. O mũndũ nĩ endaga kũhũthĩra indo ingĩ nginya microbiome, manga indo nyingĩ we. Hihi ta tũtarĩrie rĩrĩa inyuĩ mũrathondeka silage yanyu rĩ, mũkoragwo mũkĩongerera kĩ? Nĩ twĩkĩraga inoculant, nĩ bacteria nĩguo silage ĩyo na kiro ĩmwe ndĩngĩthũka. Nĩguo. Nĩ tũhuhagĩra na tũgacoka tũgakunĩka. Inoculant nĩ bacteria. Nĩ bacteria. Ecocell no bacteria. Na citeithagia atĩa thĩinĩ wa gũthondeka silage? Citeithagia kũgirĩrĩria silage gũthũka kana kũbutha. Okay. Na rĩrĩ, thutha wa gũkorwo atĩ silage ĩno nĩ yathondekwo, nĩ tũgwetagĩrwo kwĩ silage andũ maugaga tũgũthondeka silage ya mabebe matarĩ mbembe. Ne nĩ kũrĩ ĩrĩa metaga full corn. Kũrĩ angĩ maugaga tũthathaũrĩre tũmenye atĩrĩrĩ, what's the difference between silage ya full corn na silage ya mabebe? Ũngĩthiĩ kũrĩa mũgũnda gwitũ tũrathĩa full corn tondũ ĩyo nĩ kuga silage na mbembe ciao tũgatinia ciothe. Ĩrĩa ĩtarĩ full corn nĩ andũ marutaga makendia rĩngĩ mĩkohoro, makendia magacoka matiga mĩbebe ũtarĩ na kĩndũ. Nayo silage ĩno ũngĩtigithũkania cierĩ, ĩno ĩna full corn, ĩna mbembe ĩna mbembe njiyũru, nĩyo ĩna iria rĩrĩa rĩingĩ. Nĩguo. Na harĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩkia gũthoma ũhoro wĩgĩmaine, nĩ kũrĩ yellow, ĩtagwo atĩa? Yellow maize, na nĩ kũrĩ mbembe ĩno ĩngĩ ya kawaida. Thogora kana rĩrĩa mũgũthondeka silage yanyu rĩ, cithondekagwo o ũndũ ũmwe kana hihi nĩ harĩ ngũrani? Tũthondekaga ũndũ ũmwe ciothe. Nĩguo. Yellow maize nĩ ĩkoragwo ĩna more nutrients gũkĩra white maize. Nĩ mũgĩaga na after sale service, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ twathondeka silage ĩno, nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrora ng'ombe iria tũrenderia rĩ, hihi cira perform atĩa, cihana atĩa, cikaire atĩa? Ng'ombe iria tũrenderia nĩ tũthiaga na after sale service, tũgakora na tũkoretwo twĩna very positive response kuma kũrĩ arĩmi, nĩ tondũ akorwo nĩ ta iria andũ mũrendia kuma ndambia kũhe silage ĩno yaku nĩ ndona nĩ iria nĩ rĩrongereka. Mũndũ aroneka arathondeka mũgũnda waku kanora nĩguo handa mbembe ikauma rĩrĩ njega mwaka season ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo. Akorwo kwĩna kĩndũ ta ndutu ĩgathira. Ĩĩ. Ahe, wagweta ũhoro wĩgĩmaine mbembe na harĩ mũndũ ũgũka eyũria atĩrĩrĩ, he mbembe ĩrĩa mumbĩkĩte gaikara mwaka mũgima, he mbembe mumbĩkĩte gaikara mĩeri 4, he mbembe ya mĩeri 6, nĩ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩna more nutrients, kana ciothe cikoragwo ciĩ ũndũ ũmwe, kana yagĩrĩirwo gũikara harĩa thĩinĩ wa tarĩu karatathi gaka kana kũrĩa tĩri-inĩ kwa kahinda kaigana atĩa? Karatathi twahumbĩra harĩa yagĩrĩirwo kũnina 14 days ĩgakorwo ĩrĩ njega. Okay. No na nginina mwaka mũgima na mĩaka 2 still very okay. Mũrĩmi ũrĩa wĩ kũraihu, tũraria haha na mũndũ tarĩu wĩ Lamu, na ithuĩ kũrĩa tũrĩ twĩ Ratia. Ratia nĩ njũĩ mareciria no haha, nĩ ũkinye kũrĩa kwena wa Nyahururu, ume Nyahururu ũke Thũbiri, ume Thũbiri ũthi kũndũ gwĩtagwo Ratia, na nĩkuo tũrarĩma. Mũrĩmi ta ũcio rĩ, nake ekũhota atĩa gũkinyĩrwo nĩ silage ta ĩno? Kũrĩ na mũrĩmi tũratwarĩra nginya kũndũ gwĩtwo Maralal, Mandera, Nĩguo. Twarĩte kũringana na volume iria wĩnacio. No andũ mena kũrĩa North Eastern matirĩ na irio kwa nginya January mena kiangazi. No tũgĩe na county government ithuĩ twĩna irio cia kũigana gũ support ũrĩmi wa ng'ombe Kenya. Atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo aflatoxin, mũtigagĩrĩra atĩa atĩ mbembe yanyu ndĩnagĩa na kĩndũ gĩtagwo aflatoxin? Nĩkĩo tũrauga twekĩra inoculant nĩ ĩninaga maũndũ ma aflatoxin. Okay. Na kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ ta ndutu nĩ cieheragio mũgũnda tutanathĩa mbembe. Mũtanathĩa mbembe. Asante sana. Nĩ ndĩrona madam haha agĩkinyũkia, nĩ ngwenda oke nĩgetha onake tũkĩrĩkĩrĩria gĩcunjĩ gĩkĩ. Nĩ wĩra mwega mũraruta, geithia haha. Good. Atĩrĩrĩ, ngwenda ũrore harĩa ũtũhe namba cia thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0718 529 692 kana 0745 95 6909. Good. Tuhe ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri wothe ũrĩa ũratwĩrorera ũhoro wĩgĩmaine ũrĩmi o wothe wa ng'ombe, wa mbũri, wa silage, ũngĩenda kũwĩra arĩmi atĩa? Mũrĩmi ndagathumbũke nĩ irio, gũkũ Laikipia twĩna irio cia kũigana na nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Moke tũnyitanĩre tũkũrie bũrũri witũ. Nĩguo ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ arĩa othe mararĩma. Mũrĩmi wothe ũrarĩma, ũrĩmi nĩ kĩndũ gĩa bata, na mũrĩmi wĩ hau ndakahũtie ng'ombe yake, irio ciĩ haha, na kĩndũ gĩothe ũrabataria kĩgiĩ ng'ombe twĩ available. Exactly. Mwakĩigua ũhoro rĩu rĩ, ngatho ti cia mwanya, nĩ wĩra mwega ũrĩa mũraruta na mwenderee o hau, na nĩ njũĩ ona niĩ nĩ ngũgĩũka gwetha kamwe ga gũgĩkuĩra ng'ombe. Ona ũrakua oro rĩu kĩmiti. Kĩrĩa ngũhota ngue. Kĩrĩa ũkũhota ũkue. Rĩu niĩ haha mwĩroreri mũmenye rĩu nderwo haha ndĩna rũtha rwa kũhuria kĩrĩa ngũhota, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno, asante sana. Gũkũ gwĩtagwo Denver mwena wa Latia, na gũkũ nĩ mwena wa Laikipia County. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma tondũ tũkĩingĩrire gũkũ twarĩkia kuona silage ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhandwo, mbembe ĩkũhandwo na njĩra ĩrĩkũ. Twauma hau nĩ twaingĩra ũhoro wĩgiĩ gũtinia, na twauma hau twakuonia silage ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩohwo na ĩgakorwo ĩgĩkuo gĩthemba gĩkĩ na kũrĩ ĩrĩa yakumbĩka. Rĩu arĩa othe marakoretwo makĩũrĩria kĩmiti, no twende kuona kũrĩa tũngĩruta irio cia mahiũ maitũ. Rĩu ndũkanegwatie uge atĩ gũtirĩ na irio, irio ciĩkuo, rekei tũrĩithie na tũrĩithie gũkumia. Ndikũtinda haha cai na karara, reke tuge kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa twakorwo nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi, kuma gũkũ mwena wa Latia, mũgũnda ũgwĩtwo Denver Farm. Tuganĩre hamwe twaririe kĩrĩa ngũhota nderwo ngue. Ũka ũka ũka, ningĩ tiga. Akiona nini maisha maisha ngumu. Sawa, kĩoko kĩrĩa ingiuma nako no karatathi. Tandwaria nginya kiumia gĩgoka.